Mwĩrĩ nĩnyonete ũrĩa mũrimũ ũngĩka nũninete andũ makuhĩrĩirie ona ngono kĩnyarira indo ciao ngamenya no thatu ũnjiguĩrĩire. Nĩ ũthĩnjagĩrwo ndathĩnja, ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe, no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe, amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Ũmũthĩ ũrĩ muoyo no ũrahia atĩ ndũrĩ wakoma thibitarĩ, atĩ ndũrĩ waingĩra thieta ũthĩnjwo, kana wĩciragia nĩ mũnyakori. Nĩ kwĩmenyerera ũĩ kana nĩ gũgĩthinga kũrĩ arĩa angĩ. O mũthenya ririkanaga nĩtha andũ no maraciarwo na magakua. Nĩ ũthĩnjagĩrwo ndathĩnja, ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe, no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe, amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Wĩraga Ngai atĩa rĩrĩa wethamba, wehumba, warũgama gĩcicio-inĩ, ona ciĩga ciaku ciothe no ng'ima na ndũrĩ na andũ aragũtua. Ngũrani yaku wĩciragia ĩa naya maturagia ndawa mĩhuko, macenjagia thibitarĩ na ĩrĩa ĩngĩ, na no ũkĩrĩ na mwĩrĩ ũngĩrwara. Nĩ ũthĩnjagĩrwo ndathĩnja, ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe, no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe, amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Mbere ya maũndũ macio ũrahoya, macio magũtangĩte ũkaga thayũ, amba wĩnogore uge nĩ wega, tondũ no mbeca ũtarĩ na nĩ ũkuona gĩkĩ kĩgoro gũkĩra mũrimũ. Ĩndĩ ũrĩ wekara ya ndwari, gĩkĩ gĩthoni gũkĩra mũrimũ, mũndũ ũraturwo nĩ atĩ angĩona mwega. Nĩ ũthĩnjagĩrwo ndathĩnja, ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe, no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe, amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Nĩ ũthĩnjagĩrwo ndathĩnja, ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe, no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe, amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Korwo nĩ ũthĩnjagĩrwo ndagũthĩnjĩra, korwo nĩ ũheagwo iheo ndakũnengera kĩrĩa kĩnene, no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho. Etagwo Isaya Ndung'u mena mũndũ wĩtagwo Sami Irongo. Rĩu rwĩtagwo igongona rĩa ngatho. Good morning. Gĩtagwo gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa kĩa mcerere. Oh yes. Ngai nĩ ndanakuoa indo nyingĩ tondũ wa wĩhokeku waku ũkahe, no ũmũthĩ ndoka kuga nĩ wega wa kũhe ũgima wa mwĩrĩ. Nĩnyonete ũrĩa mũrimũ ũngĩka nũninete andũ makuhĩrĩirie ona ngono kĩnyarira indo ciao ngamenya no thatu ũnjiguĩrĩire. Nĩ ũthĩnjagĩrwo ndathĩnja, ũngĩheagwo kĩheo ndakũhe, no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe, amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Ũmũthĩ ũrĩ muoyo no ũrahia atĩ ndũrĩ wakoma thibitarĩ, atĩ ndũrĩ waingĩra thieta ũthĩnjwo, kana wĩciragia nĩ mũnyakori. Nĩ kwĩmenyerera Acama. kana nĩ gũgĩthinga kũrĩ Ciothe amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Ũguo nĩguo tũrambĩrĩria thĩrĩrĩka ya Monday edition, na nĩ Monday tarĩki 7 mweri wa 4, mwaka nĩ wa 2025, nayo thaa 4 ĩkĩhata wega na ndagĩka 23. Good morning to you, wĩ mwega wa mathaa. Mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka nĩkĩ kĩu nĩ kĩambĩrĩria. Mathaa nĩ 3 ma gũthũkũma na kũmatha arĩ kuma thaa ici nginya cihande thaa 7 cia mĩaraho. How was your weekend? How is your Monday morning? Mũyoko nĩ tũkumaitigana mũthenya wa Saturday thĩinĩ wa ithaa rĩa hutia mũndũ. Sunday yaku nĩ ĩrakwagĩrĩire ona makĩria. Ũrathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, ũracokia ngatho, na rĩu mũthenya nĩ Monday. Ngĩhoka atĩ wĩ kũrara thayũ, wokĩra thayũ na nĩ ũrokire kũmatha. Itionagwo nĩ ithayo ici narĩ korwo wacimatha wacimatha ũcione, waciona reke irũmie moko, ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũciramata. Wĩ mwena ũrĩkũ, ũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa? Ũngĩthiĩ mwena wa Facebook nĩ ũkuona page itũ na twĩ live mwena ũcio. Tikin tikin, reke tũmenye we, how is your Monday morning? To ũguo tu, mwena wa TikTok twĩtagwo Inoro FM, kũguthũka kuo. YouTube nĩ Inoro FM. Kũu guothe reke tũmenye we, Monday yaku ĩragũtwarithia atĩa. Reke tũmenye we, kĩroko gĩaku kĩhana atĩa, na reke bado tũmenye we, ũramathĩra mwena ũrĩkũ, wĩ thoko-inĩ, wĩ matatũ-inĩ, wĩ gwaku mũciĩ, mũgũnda ũkĩrĩmĩra irio na wĩna rĩndio yanĩrĩirio Inoro. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndũ wa Njeithi. Na niĩ ngetwo Simon Kamode. Na niĩ ndĩ mwega, ngetwo ngamenyererwo na ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Ndoka tũthĩrĩrĩke. Yes. And my weekend was fine. And mine was fine too. Rwaka nĩ kwega. Ĩĩ, na kũrĩa Utawara gũtirĩ na kaũndũ. Kũu twĩ thayũ, no tũramatha. Andũ a Rwaka magakena, makengakenga ithithi, na nĩ andũ etũmi mũno. Matingĩrakara makuona. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrakara, gũtirĩ mũndũ ũngĩkuona kwanja angĩkorwo andũ a Rwaka nĩ monaga kĩhiki, no kinya magakara marĩ akenu. Kwĩrwo nĩ kũrĩ kĩndũ wonaga gĩgagũthegũra meciria. O ũguo tu. Ona ũgũthiaga kwĩita ũkauga ndĩreita njage kuona mũndũ to ndĩreita aikia maroragĩrwo nũ. Mere. Na niĩ ndaugire atĩrĩrĩ, by the way, ndaugire Aikia ndikei. Nairobi Ta gũthakara. imagine ta rĩu hena wakarĩndĩ, ta imagine wakarĩndĩ wa Rwaka hatingĩaga wakarĩndĩ ũngĩ rĩu wa Utawara, ona Mũrang'a kwĩna wakarĩndĩ wakuo. Mũtuĩte mũnjigaga igũrũ gũkũ twarĩkania rĩ. Ũcoke wone mũndũ Twarĩkania ũkiumagara rĩ, ũgĩkĩona ĩyo nĩ wone mũndũ woete mũkanda akeita. Ĩyo nĩ nda gĩtiambe kĩnyihe. Ona kĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wakĩo nĩ rĩrĩ, aiki rĩ, aiki o tondũ tũngĩtuĩka tũgacirithio o kĩga gĩkoragio we kara, o kĩga gĩkoragio rĩu nĩ Ngai we ritho, nĩkĩ gĩatũmire wone indo ciene we nawe guoko rĩ weroreire woire mbeca ciene nĩkĩ? Rĩu ta kĩ imagine rĩrĩ, arĩa mena meyongereire kĩga kĩngĩ igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ makona cira maita. Ũngĩia gũka akoria mũndũ ta takũgweta marĩtwa, tuge for example, rĩrĩ we seneta, we Njeri, Njeri. Ĩĩ, tũhũthĩre seneta. Seneta, we waikarĩire rĩu ũmenye no oririo rĩa mbere, acoke rĩu orio gũikarĩra rĩa kerĩ. Rĩu nona hena indo ciao cia kuongerera. Okorwo he handũ waharũrire na rwara wa karĩndĩ, rwara rũrũ rwa mbere rũrio, ũcoke rũrũ rũrũ muongeco rĩ naruo rũikario thĩ. Rũrio. Rũrio. We nawe. We nawe waharũrire. Aingĩ magacira maita merĩ merĩ, tondũ ona he mbutu cia kuongerera. Tondũ kĩndũ thikũ ici kũrĩa hiki nĩ rĩ, double portion. Wakora nĩ iromo rĩ, igũrũ wa kĩa Ngai nĩ warehire gĩa Akorwo nĩ maitho rĩ, ũkĩona mbutu cia Ngai ti njiganu. Ũkĩongerera ciaku. Akorwo nĩ irio nginya cia kanyamũ mwana kairũ rĩ, gaka ke haha ĩni tũgekĩraga nginya hena karangi marekĩra ũngĩ ka ngirini. Rĩu ta njĩra ritho okorwo nĩ- kamburu, ũkona mũtarĩ kanyau ũmũrorete oro ũguo ũna tarĩ kamia. Kwĩna hiki magacira maita merĩ. Maita merĩ. Rĩu Utawala gũtirĩ na ũru, kwĩna thayũ. Utawala. Ĩĩ. No rĩu thayũ ũrĩa wĩkuo rĩ, nĩ wa kũu tu gũkũ nenda-inĩ kũhiũhire. Online. No online. Online mũndũ andĩka kaũndũ kega ũngĩenda gũ correct mũndũ ĩhĩ wa karĩndĩ mũndũ ndaugaga ũguo. Ĩ, ta your brother. Ũraingĩra online ũkauga eh, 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 eh. Eh, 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 wa karĩndĩ hau ndũnera kĩkonyore wega, ĩ mũndũ ndekaga ũguo. Na niĩ rĩ, hagoka mũndũ ũngĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu kĩandĩke kahora ũtegũita mamira. Nĩ wona ũguo wandĩka. Andĩka rĩngĩ rĩu ũtegũita mamira. Cokoro rĩngĩ. Nawe mũrĩtaga kemira nĩ kũrĩra. Andĩka rĩu ũtegũita mamira. Cokera ũtekũrĩra. Rĩu rĩ, ũthĩ nona ndũrĩ hau, wĩ gũkũ ateti-inĩ. Ciaca-inĩ. Rĩu he kanda ĩrahũrĩire ĩranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ marahĩtanĩria na mamu wao, tondũ rĩu yo rĩ, ĩkĩandĩka rĩ, ĩrandĩkagĩra mamu wa kaunti wao. Oh, mama. Mamenya rĩu county. rĩ, wananchi rĩ, nĩ maracaria namba cia heshimiwa, makamandĩkagĩra maũndũ gũkũ WhatsApp. Direct. Ona rĩu ũkonaga rĩngĩ ona handũ ha kwandĩka watũma voice. Rĩu rĩ, matanahĩtania na aheshimiwa ao rĩ, mamandĩkĩte atĩrĩrĩ, mami mwega wa kaunti, mami mwega wa kaunti. Maitũ wa kaunti, mami mwega. Rĩu no nona maroka kũhĩtania. Ndaracenjia, ndarakoretwo acenjia rĩ. Ndararirikana kũmwĩta na rĩtwa rĩake. Ndaririkana kũmwĩta na rĩtwa rĩake. Rĩu athiĩ kũmwandĩkĩra maũndũ moru rĩ, Oya. handũ handĩkĩre mami wa kaunti rĩ, Arandĩkĩra. andĩkire mami mũnjiari, araselect, arathiĩ haha rĩrĩ hakũrekonda. Ah. WhatsApp. Ndũrĩ mũtwe mwega. Andĩkĩire nyina. Ona amwe, ĩ. Arekondeire nyina. Ĩyo, ĩno ya mana. Haya. Ĩyo. Ĩno ya kũrangĩra. Kũrangĩra security. Ĩno ya kũgaga. We ona ndiũĩ waciarĩtwo nũ. Mũndũ angĩkuona. Ona ũngĩkuona, ũgakua tũkene. We ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ciana. Rĩu we nũ ũngĩgũthura? Nĩ nyina. Nũ ũngĩenda gwĩtwo mamu? Nũ ũngĩenda wĩtwo mamu wao we? Whose mother are you? Whose mother are you? Arandĩka akĩenda we ona mathiko tũtigoka. Ai. Mathiko maku tũgakũngũĩra tarĩ thigũkũ. We rĩu wĩ mũtumia gĩthemba gani arahihinya ha send. Send. Nake mamu wao rĩ, kĩmbati mbaya rĩ, arakorwo uma online ĩrandĩkĩra blue ticks. So gũtirĩ kĩndũ nyina atanona. Rĩu kanda rĩ, nĩ nĩ ĩrakarire. Arathikĩrĩria. Ĩrauga, akĩathikĩrĩria kau nĩ ĩrauma online. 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 Rĩu rĩ, Ĩheanĩte dose. Ĩraingĩra wĩra. Ĩgeithanĩtie. Rĩu ĩrauga ndagaithia mheshimiwa. Nimemsalimia. Nĩegũtũtambũra ground ti kwega. Ĩraingĩra wabici. Ĩrathiĩ mayo. Na ĩrekĩra thimũ silent, no tarĩu ũguo yakwa ĩ silent, mami angĩhũra nĩ nguoya. Na mami nĩ akinyairwo nĩ ngeithi. Ah, mami nĩ akinyairwo. Etetwo nginya yo. Atirwo yo. Ona nĩ egwĩtwo ĩno ya gũkua mĩrigo. Nĩ bunda. Tia kũmĩgweta, atia kũmĩgweta. Ĩtete bunda. Bunda wewe. Rĩu rĩ, mami acokire nake rĩ, arona atĩrĩrĩ, o ũguo angĩkorwo thimũ ndũkuoya, ona niĩ nĩ ngũgũtũmĩra o ĩno ya O kũrekonda. ũguo o ũguo konumĩte na voice note rĩ. Rĩu mami ahũrĩte message, ahũrĩte thimũ ta 20. Ndaroya. Kanda ndĩroya. Ĩ silent. Rĩu mamu wao arauga atĩrĩrĩ, we nawe kĩrimũ nawe kĩrimũ gĩkĩ, ndĩragũtigĩra o kĩrumi na voice ahinya kũrekondi. Nyina. Aratũmĩra mũriũ. Nĩ ndagwĩthamba, ona ndũkanainũke gũkũ, ũroregwo nĩ tĩri. Oi. Ũrothũrwo we, ũrothũrwo nginya nĩ ciana, na ndũkanandue angĩkorwo Oye. kanona ĩkĩhũrĩra na njĩraga ndĩ yathondeka WhatsApp group rĩ, twĩcokanĩrĩrie. Parento. Parento, rĩu tũthiĩ parento. Mathiĩ kĩrathimo kĩa mũciari. Kiugũkwo. Rĩngĩ kiugũkagwo. Rĩu ĩrageririe, rĩu nona mami nĩ arakarire. Rĩu onawe yahũra thimũ rĩ, mũkũrũ ndaroya. Acha. Rĩu ĩracaria ngoima. Ĩkororohie kidogo. Ngegwire. Ĩ. No nĩ raini nĩ kũhiũ. Nĩ Ndera we. Na kũhiũhaga mũno mũno weekend. No menya mũndũ e mũrakari ndahotaga gũ select wa Yes. karĩndĩ angĩkorwo ngwendaga gũtũmĩra wa karĩndĩ na rĩngĩ he mũndũ ũngĩ nyandĩkĩte rĩrĩ Wakarĩndĩ wa kandara Wakandara. wa kandara rĩu ndona waka Ĩ. ndirati- nĩ marakara Kana wakarura. ngabu wa karura Wakarĩndĩ. Karura mũhunjia. Ĩ, ũka Ũkaruma mũhunjia. Ũkwendaga kũruma kĩhiki we ũkĩenda kũrumana. Ũkanora ndungata. kũhiũhire nenda-inĩ nĩ kũhiũ Ah. wega ũguo atĩ ningĩ ũreciria Kwĩre. Thikĩrĩria karibu sana thaa inya ĩhandĩte wega na ndagĩka 33 kana thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka cigana ndagĩka 47 na tondũ ũguo nĩguo mathaa mahana reke twambe tũkũingĩrie kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rembesha maisha Rembesha Maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 rembesha maisha tũgĩthiĩ kũu mũthikĩrĩria twathiĩ kũmatha tũgĩthiĩ kũu mũthikĩrĩria twathiĩ gũcirĩ kĩndũ gĩtagwo shopping tũgĩthiĩ kwa rembesha maisha twathiĩ nginya kũrĩha mathirĩ maitũ harĩa kwamĩte kĩmũhuko wakinya kwa rembesha maisha mũnyaka waku ũkũnengere kanyamũ nĩ ũkwenda 20,000 yes icio nĩcio tũkwambĩrĩria nacio kĩondo-inĩ gĩkĩ gitũ na tũkwenda ahotani 10 ngiri twendi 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 ciana ihenya ihenya rĩaku rĩkũnengere mbeca kũndũ gwĩtagwo rembesha maisha thĩinĩ wa kĩondo kũrika nĩguo amũkĩre mbeca ici ũndũ mũhũthũ mũno thiĩ thimũ-inĩ yaku ũthiĩ kwa mpesa lipa na mpesa ũthiĩ mwena wa paybill ĩtio kĩndũ gĩtagwo business number wĩkĩre 525241 525241 account name wĩkĩre kiugo inoro amount nayo wĩkĩre ciringi 100 peke yake tũgũkũnengera ndagĩka 10 ũguo cia kũmatha ũguo nĩ kuga thaa 5 gĩtigaria ndagĩka ta 15 ũguo nĩ tũkũrĩkia na kĩondo gĩkĩ ihenya rĩaku mũthikĩrĩria rekere kũnengera 20,000 gwĩtagwo kwa rembesha maisha na tũgane thimũ-inĩ yaku ũthiĩ kwa mpesa lipa na mpesa mwena wa paybill wetio kĩndũ gĩtagwo business number wĩkĩre 525241 525241 account name wĩkĩre kiugo inoro amount nayo wĩkĩre ciringi 100 peke yake ũcoke ũtare ndagĩka nĩguo thutha wa ndagĩka ta 10 ũguo iroka tũkũnengere kĩgĩna gĩaku Yes, yes. Inoro FM ceceni yaku ĩnayo nawe tũroya mweke ũyũ gũcokeria kanitha wa Reverend Ayub Kenya Memorial Church Gĩthũngũri taũni kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũndũ wa ũtana wao na gũtwamũkĩra mũthenya wa ira ũtugi wanyu rĩ nĩ ũragegirie ngoro citũ Ngai wa muoyo amũrathime na amũhingĩrie merirĩria ma ngoro cianyu kũrĩ Reverend George Kahuho na ũtongoria wothe wa kanitha tũrauga nĩ ngatho ũkĩronire nga ũkĩronire joy wa macaria Uu, ira rĩu Joy nĩarathiaga nĩarathiaga kidogo akariganĩrwo na irinda joy mũthenya wa ira rĩ ndimia inoro ndĩrakĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Ayub Kenyua Ĩ, kũrĩa Gĩthũngũri Ĩ. ĩ ndĩrona Joy wa Macharia ena irinda Ai. wega Ĩ. atĩ atĩ nĩarahonokire atĩ Joy nĩarahonokire Joy wa Macharia ĩno inoro nĩ gũkĩte kũu Onire karwĩmbo Ĩ, Njũgũna wa Wairimu ũndũ ũranganirie ndĩ jehu jehu ira nĩguo ndĩramenyire nĩyo ikinya Nĩwonire Jeff Kuria? Nĩwonire? Athekithagio. Nĩwonire? Rĩu nyoici rĩ Eh, na ũmenye- gũtwara na ikinya nyoici nĩ araremagwo akarũga ũmenye Jeff Kuria nĩ wa seventh day Ũrĩa rĩu jehu rĩ jehu nĩ ndĩramwerewire Eh. kwaya ya seventh day rĩ Eh. ĩinaga ũguo kahora tũthia Mũrũgarũgo? teng'ateng'eraga tũthiaga kahora inyuĩ Eh, na nĩ cececece ũgũthiĩ ũũ ũgacoka ũũ no jehu arageragia gwĩkĩra a joy caiki joy akaranga kĩrinda irinda rĩrarĩire ona nyoksi arakĩrangire gĩcibaũ kĩa nguo Imagine ũtangĩmanete thĩ hau mbere ya rũtarĩ andũ athiĩte na irinda iraihu ũkaigua rĩ atangemania thĩ hau icio me hau na Jeff makiuga arĩa ũragia ũyũ nĩ niĩ anga ti niĩ tũmũrakanwo mwere ĩ nĩ niĩ Mangĩratwĩtĩkĩrire- Ndĩrahumbĩirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo toria. mangĩretĩkĩrire gũikaikara hau rĩ nĩũngĩraiguire joy atongoria rũrũ rwa rĩrĩ rũrũ rwa Nĩ ihakwo maguta ici rũrũ rwa angĩranĩirwo kamero. Ariganĩirwo. Nĩegũtongoria rũrũ rwa Mena karwĩmbo. Nĩcokerie timu ĩyo yothe ĩrathiĩte mwena ũcio ngatho na nginya kanitha wa Ayubu Kenywa PCA Ladies the Church best. Gĩthũngũri. No tũramatha 525241 account tũrekĩra kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100, ciringi 20,000 mũthikĩrĩria nĩwe cietereire kũu kwa Rembesha Maisha. Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatereboni BCLB license number 199. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. He tũgwacĩ twĩho andũ mekagĩra irio-inĩ na nĩ twega mũno korwo watwĩciria ona ũtũhũthĩre na wariĩ watuo. Turmeric nĩ ĩmwe ya indo iria tũkoragwo tũgĩkĩra. Kũrĩ makoragwo magĩkĩra karia-inĩ makanyua nĩgetha maingate inflammation, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo agĩgatukania na iria agacoka agakahaka ũthiũ-inĩ wake wega nĩgetha ngothi yake ĩgaikara ĩrĩ nduru na ĩgakorwo ĩgĩkenga na ĩkeheria manyaganyaga na ũrĩa wonaga ngothi yake ta ĩrairĩrĩra. Turmeric nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria gũkorwo ĩkĩmĩhe riri mwerũ na ũkahana ta watuĩka bright. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mũrĩmi, kambuni ya Buttercap nĩ makũreheire Amito 5.7 WDG. Ĩno nĩ ndawa ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga, Tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus harĩ mĩmera mĩingĩ. Ũkĩhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga mbembe-inĩ ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga. Tukania ngiramu 5 harĩ rita 20 cia maĩ na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia ngiramu 10, ngiramu 20, ngiramu 50, ngiramu 100, ngiramu 250 na kiro 1, na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Mũriũki kũgerera 0725 504 039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Atea mundu akĩoa andũ aitũ nĩkoĩ ũrĩa karĩina weikia mwaki-inĩ ũkũya ũrĩ wiki nawe temengera ndũkamake cingĩoha atea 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 mundu. Kiete andũ aitũ ndarigwo nĩrĩa mũrenda atĩ ona mwĩ bara mwĩtuaga mwĩko wanyu maguta kana mburĩki ndereba nĩ aku mwende atĩ atĩa atĩ atĩa atĩ atĩa mũndũ atĩ atĩa atĩ atĩa atĩ atĩa mũndũ. Kareke atĩ atĩa kairetu ngirethi cukuru nĩ agũthoma ti gũthaka na arutani na kũigĩrĩra raha ndũkae kũraiya ngingo gũkĩra cũcũ wa njoka atĩ atĩa atĩ atĩa atĩ atĩa mũndũ atĩ atĩa atĩ atĩa atĩ atĩa mũndũ. Chunga maisha sana. Onawe kana itũ ũrimũ nĩ ũgũtiga nĩ bangiri ũnyuaga kana nĩ warogirwo airĩtu nĩ aingĩ mũno ndũtige kũhanyahanya atĩ atĩa atĩ atĩa atĩ atĩa mũndũ atĩ atĩa atĩ atĩa atĩ atĩa mũndũ. Ũreke mũndũ atige kĩhangaro. Mũndũ witũ ngũtare menya nĩ kũrĩ watho ũgĩka maũndũ maku wĩũge mũno sheria ndũkaneke mũndũ ũngĩ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo atĩ atĩa atĩ atĩa atĩ atĩa mũndũ atĩ atĩa atĩ atĩa atĩ atĩa mũndũ. I don't know what are that. Mũtumia ti ndarama na ciana ũingataga kiuga ciume waku he mũthenya ũgakinya ugage warĩ na mũciĩ atĩa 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 mũndũ atĩa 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 mũndũ. Ũrimũ mũtheri. Ona we wandĩkanĩte rĩa naku mũcara ndũkanatunya mũndũ rĩa kĩrĩa gĩaku waũna umĩra nda mũthĩni nĩatongaga atĩa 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 mũndũ atĩa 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 mũndũ. Hello babe. Man, I don't know what happened to your mothers. Now mũndũ kana confession. Hi. Hi, I, darling. I have changed my name, darling. From what? I have now your surname. So you are calling yourself? Gĩkonyore wa Kalindi. Ĩka gĩkonyore ũrĩ ndunya mũtumia. Now officially Yes. Gĩkonyore Wa Kalindi. wa Kalindi. Aha. Na rĩu ndĩna short name. Rĩtwa rĩtagwo Short form. Gĩko. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa ũcani gĩko rĩu. Gĩko. Gĩko. Gĩkonyore wa Kalindi, how you my love? I am fine, darling. I missed you. I miss you too. The weekend was long. It was long without me. I had a dream about us. We went to Massachusetts. Ati wapi? To Massachusetts. Massachusetts ni wapi? Massachusetts is Massachusetts. around America. America. And today, allow me, my love, Yes. to do English. It is okay. We- Mũthikĩrĩria witũ nĩoĩ gĩthũngũ. Will you give them some title? About Title. what? You explain to them what I'm Oh, saying. I taora. Taola. Aitaora. Yes. Aitafsiri. Yes. Waria gĩthũngũ Yes. ngatarĩria mũthikĩrĩria na kĩ Na Gĩkũyũ. na gĩkũyũ akanyita. Alright. Let us go magĩkonyore. So we went to America, me and you, Tũgĩthiĩ Amerika twĩna gĩkonyore and we take a hot bath. tũkĩoya In jacuzzi. tũgĩthamba na maĩ mahiũ thĩinĩ wa jacuzzi. I asked for wine glass Ũgĩtia ngirathi cia waini and I had my horn. na warĩ na rũhĩa rwaku. We just, we just. Tũkĩhũra cheers. When we were there, I was singing you sweet melodies, Rĩrĩa twarĩ kũu wanyinagĩra nyĩmbo thaka cia wendo. and you decided to give birth for my daughters and son. Amotiga. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩroto. No, no. Na ngĩtĩkĩra gũciarĩra ciana ciaku cia tũirĩtu na cia Hau tũhĩĩ. kĩroto-inĩ mwagĩire tũigana. We had two boys and two girls, bouncing baby girls. and Kĩroto bouncing kĩrarĩ baby. kĩnene. And then we decided to open bank together Tũkiuga tũkũhingũra bengi twĩ nawe. with two signatures. We invested, we invested, Tũkĩigithia tũkĩigithia mbeca. but the devil is a liar. I woke up eating the blanket. Ah, Wakalindi, Wakalindi, man. Andũ wokĩrire ũgĩka atĩa? I ate the blanket. Why? Ko- Ngwĩciria I was ngwĩciria ndamumunyĩte Wakalindi mũno. Mũrĩngĩtiri. How you doing, my brother? Come on in. I'm very fine. You good? I'm very good. Mwaria ũhoro wa ũrĩa Joy marathire kũrĩa Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Kanitha He wa Reverend Ayub. ĩrandirikania cũcũ rĩ Eh. Nĩ aiguĩte nĩ kũroka athũngũ kanitha. Eh. Na cũcũ nĩ arĩ thĩna wa maitho. Akiuga ngwĩka kaũndũ gegũtũma athũngũ mani sponsor. Thondekwo maitho. Cũcũ agĩbanga presentation. Harĩa Akiuga mbere. nĩ ekũinĩra athũngũ. Eh, Agĩthiĩ akiuga praise God, kanitha-inĩ. Amen. praise God. Amen. Njĩtagwo cũcũ wa wiri na ndĩ mũhonoku na njeso nĩ mũtongoria wa ngoro yakwa Amen. Na ndĩna rwĩmbo. Eh. Na cũcũ nĩ athikagĩrĩria Inoro mũno radio na mũgĩthakaga nyĩmbo ciothe akiuga aya mahana mwathani wao hũthĩra kĩga gĩaku wega cũcũ rĩ He, ona arabanga gũkũrwo maitho nĩ kanitha nĩ kũmacambia Atacokera rwĩmbo rũu. Aya mahana mwathani wao hũthĩra kĩga gĩaku wega nĩ ũkũrwo mambamba cũcũ rĩ Atĩa atĩa? Cũcũ nĩ atuonia nĩ atũcambirie. Mwenda kũmũkũra maitho. Ĩ mabangia mamũkũre maitho. Nĩ Samsoni. Atĩrĩrĩ. Wamtweza macho. Ah, Gĩkonyore. Woka atĩa? Wakinya atĩa gũkũ? Mamũrang'a and ndĩraira mĩcemanio mũnene mũno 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 ndĩretĩtwo ndĩ ta advisor wa- Mũtaarani. Ĩ, mũtaarani ngwĩciria rĩrĩa maraiguire twarĩ haha rĩ, nĩ Sunday Friday. nĩ Friday Atĩ Sunday. Ĩ, twarĩ haha Friday rĩ ngwĩciria rĩrĩa ndendirie cera ciakwa haha ũguo rĩ Cia gavana Cia wa gavana Murang'a. rĩ. Andũ mararũrũnganĩte gwakwa nja ĩ makiuga nĩwe tũtirathikĩrĩria mũtongoria ũngĩ Tũrenda Gĩkonyore. Ĩ, na kĩama kĩa rũhĩa Ĩ. kĩ kĩ Geeks. rĩu rĩ nĩndĩrambire kuona ma well wishers akuma America rĩu nĩ marandũmĩra funds. Mbeca. Ĩ. They're funding you. They are funding me as we are speaking right now, my wife my wife rĩu my wife rĩu Yes. ndĩna approximate $600,000. What do you mean? Dollars. Yes, dollars. 600? Thousand dollars. I will marry you. You'll marry me. I will marry My you. wakalende. I do. My I wakalende. do. Will you Ũyũ take akwenda me? nĩ That's mbeca. too much Ũyũ akwenda money. nĩ mbeca. Rĩu rĩ, I don't care. But the money is not even mine. It's Problem. Donation. Ciakwa nĩcio tangĩrĩa. Icio nĩ donation. Rĩu ndĩraugire o mũciĩ wa Murang'a nĩ ndĩrongereire another agenda. O mũciĩ o mũciĩ. Ndĩmathomithie TikTok challenge. Nĩguo. Mekage atĩa? Mageka rĩu Kaingĩra live. Ayo Mustafa, ayo Mufasa, tũmadansa ũguo. Nĩgetha o mũciĩ Mufasa, ũgatrend. yes, Mufasa. O mũciĩ ũgatrend. O mũciĩ Mufasa, o mũciĩ ũgatrend. Na rĩu Victor Kĩnuthia ũrarĩ ho. Aha, mũtangathi witũ. Ĩ. Kuma Murang'a County. Na ambulance ĩrahĩtũka. Arabu. Arariganĩrwo na gĩthũngũ. Ara speak in tongues. I missed you guys. We miss you, My Gĩkonyore. wife, are you coming home tonight? Of course I am. Are you? Of course I am, my darling. If you don't come, no sooner but also I will die. No, you cannot. You want to die and leave and governor? No, no. And live. Governor. Wa Murang'a. Eh, governor wa Murang'a. Incoming. 2027. Geeks. Gitungati. Winston Studios. Indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega tĩtũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Kamau Ngumo ũrĩa kũrĩa North Carolina USA. Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre. ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Eli wa uji ũrĩa Kasarani maternity. Hawore tikũhũrĩrwo ahũrĩirwo kana ũgĩthecererio ta gĩkĩngĩ ti kuma ũtangiuma ona ũkoima ku njĩra kana ũngiuma wenda gũcoka ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Dama wa Dama mobile spare parts. Njĩtĩkĩria njĩke ũrĩa ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Wanja Asali Ithia bora bora chairman wa ngari cia Karũnga. Ndacera gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩ mĩario kiugaga tarekio mone na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩyunanga ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Wanja Asali Enderia producer Njoku mũno. Ĩyo nyoko ya Njeri Ndani ya Wilson. Ĩno ĩtagwo nyoko ya Njeri, rũrũ rwĩtagwo indo cia thĩ. Thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 5 peke yake. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM, ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra na gũtũtua ceceni yaku. Asante, asante sana. Ithaa rĩa mbere nĩ kũinĩkĩra ĩrainĩkĩrĩra na ũririkane kũrĩa kwara mbeca maisha. Tũrarĩkia ithaa rĩrĩ na andũ 10 a ciringi 20,000 rĩrĩ ũguo nĩ kuo kũingĩra kuo ndagĩka ici nĩ 4 na ũkorwo ũkiuma na mbeca icio na kũrika kĩondo-inĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, thiĩ kũndũ gwĩtagwo Mpesa, lipa na Mpesa, ũthiĩ mwena wa paybill wĩtio kĩndũ gĩtagwo business number. Wĩkĩre 525241. 525241. Akaunti nĩ mwĩkĩre kiugo Inooro. Amount nayo wĩkĩre ciringi 100 peke yake. 100 shillings only. Thiri nĩ gũthaka maita maingĩ na tũkwĩraga ũkĩrika mwena ũyũ amba kwĩra mũkũmbi he handũ waigithia na he kĩndũ ũratanya. Yes, yes. Wĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ, nĩyo ENT, na rĩu the Shri Jane Youth League manyitanĩire na Inooro FM nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ ũtarĩ na marĩhi ta ũũ. Tarĩki 5 April magakorwo Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, Murang'a County. Tarĩki 6 April rĩ magakorwo Dandora Primary School, Dandora, Nairobi. Tarĩki 7 rĩ, ũmũthĩ tarĩki cigana? Mũthĩ nĩ mweri tarĩki 7. So harĩa hena bata Yes, eh. Ĩno ĩngĩ nĩ ĩhĩtũkĩte. So ya tarĩki 5 na tarĩki 6 rĩ Nĩ hĩtũku. ĩyo nĩ hĩtũku tiarĩ. Yes. So kĩrĩa tũragwĩtĩra thaa ici rĩ nĩ kuma ũmũthĩ tarĩki 7 nginya tarĩki 12 April kũrĩa magakorwo thukuru-inĩ Watania Girls High School mwena wa Thika hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital, kũrĩa arwaru arĩa magabatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magatangĩkĩrwo matekũrĩhio. Wĩkinyie ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ megatũ kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jain Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo hatarĩ marĩhi. Na ũguo oho mũthikĩrĩria, hihi wĩna gathirĩ ũrabatara kũrĩha kana wĩna bata wa kũ boost biacara yaku kana hihi kũgũra thimũ njega makĩria, Kuria ũngĩonera mbeca ici cia gũkinyanĩria mabataro maku ma kĩmbeca no gwa Shabiki Jet X. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2 mbeca baribari cia kwĩhotanĩrwo o week o wiki. Ingĩra gwa shabiki.com ũthake Jet X o rĩu, amu kwĩna ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya kũrĩ athaki 10 a mbere, kũrĩ athaki 10 a mbere o wiki. Ndereba wa gatege ũrĩa ũrĩkoragwo na the highest multiplier nĩwe ũrĩkoragwo na mweke wa kwĩgwatĩra ciringi 20,000, 250,000. Ingĩra gwa Shabiki Jet, shabiki.com ũthake Jet X, ujiomoshe na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2 mbeca baribari. Ũririkane gĩũthi gĩkĩ gĩtirathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi no igũkuĩre meciria, ũririkane hau, ũthake na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na igatabanio na igatabarĩrwo nĩ BCLB license number 428. Tukĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ, mũthikĩrĩria, Easter ĩ hakwa hana ithuĩ, na nĩkĩo tũkwenda gũkuonia ũrĩa ũngĩka shopping yaku no wĩkae na discount na ũkorwo ũkĩhonokia mahinda, na kũndũ ti kũngĩ nĩ kũrĩa gwa Citizen Duka. Tũgĩthiĩ gwa Citizen Duka, twathiĩ kũhonokia mbeca. Tũgĩthiĩ gwa Citizen Duka, twathiĩ gũthara mahinda. Nĩ wona thaa ici tũkuhĩrĩirie mambura ma Easter, family ciũkaga ci hamwe, na nĩkĩo tũrenda we ũgekĩra family yaku shopping ya Easter, wĩke wĩna discount na wĩke thĩinĩ wa mathaa manini mũno. Ũngĩenda kũgũra kĩndũ gĩtagwo Easter bucket kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka, ta thiĩ thimũ-inĩ yaku, hũra namba ĩno: star 487 star 5 hash. Star 487 star 5 hash. Wakorwo kwenda kũgũra kĩndũ ta mũtu wa chapo nĩ ũndũ wa kũrugĩra family yaku tũchapo, tũmandathi, tũpancake, korwo nĩ kiro 2 cia chapo, mina cia mũtu wa chapo, handũ ha ngiri ciringi 290 nĩ ciringi 270. Kiro 2 basmati premium rice, handũ ha ciringi 767, wagũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka nĩ ciringi 589. Rita 1 ya maguta rĩ, handũ ha ciringi 350 nĩ ciringi 299. Ũguo nĩ kuga gũthiĩ gwa Citizen Duka na gwĩka shopping yaku mwena ũcio, wathiĩ kũhonokia mbeca. Ndũgĩthiĩ kũu, hũra namba ĩno: star 487 star 5 hash. Cagũra Easter package 2, rĩha kĩrĩa ũkwenda kũgũra, ũcoke ũthiĩ wa shopping yaku harĩ supermarket ya Quickmart ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Citizen Duka, the home of discounts. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ, mũthikĩrĩria, no tũroka nĩ mandĩndĩko na maũndũ maingĩ, nĩ kũingata kĩndũ gĩtagwo Monday Blues. Ũguo nĩ kuga wethiĩ na mbere gwĩtĩka register nĩguo tũgĩcokereria thutha wa mohoro ma thaa 5, tũthiĩ na mbere na kũmatha na gũthũkũma hatarĩ stress, o tũgĩcaragia mbeca kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha. Nĩ ũrigĩte mwena ũcio 525241 account, ĩkĩra kiugo Inoro amount. Wĩkĩre ciringi 100 peke yake yake. Yake 100 shillings only. Twĩ thĩinĩ wa studio, njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Kamode. Na twĩna gigs kana gikonyore. Nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega. Ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 5, ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩrĩa ĩrongoreirie kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC. Akĩheana ũhoro ũyũ, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Professor Julius Bitok nĩ orĩtie anyiti itemi othe manyitanĩre harĩ gũkinyanĩria gĩthomo kĩu. Bitok anĩrĩirie ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Eldoret, torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Salome Murugi. Akĩaria mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Bitok augĩte atĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mahũthagĩra mũtaratara ũyũ wa gĩthomo, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo anyiti itemi matiganĩte nĩ makũnyita mbaru mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo, ũrĩa arauga atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria bũrũri ũyũ gũtacũkia ikinya rĩnene harĩ mathomo kũrĩ arutwo a gũkũ bũrũri-inĩ. Na hii maneno ya CBC mnasikia, Ambassador Bitok nimeenda hapo nihakikishe kwamba CBC imenyoroka na rais wetu aweze kufurahia kwamba CBC imeshika laini. Mnajua hii mambo ya CBC ni mambo ya international curriculum. Kuna watu wengine hapo wanasema sijui nini. Hii CBC, the CBC we have in Kenya is a product, is an hybrid system, an international system respected all over the world. CBC ni curriculum ya maana sana ambayo nataka wazazi wote na Wakenya wote tuunge mkono ili watoto wetu waweze kusoma. Mwandĩki mũkaru ũyũ arĩtie oro rĩrĩ aciari mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari gũkorwo ĩkĩrekagĩrĩria mbeca tene kũrĩ macukuru nĩguo arũgamĩrĩri a cukuru makahota gũtwarithia mĩhang'o ũrĩa kwagĩrĩire ikinya rĩrĩa marauga nĩ gũteithĩrĩria kũgacĩra gwa gĩthomo kĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ rĩu nĩ tũronire na horo ũcio wa gũcerithagĩria capitation gũthiĩ thukuru nĩ effect tondũ ciana nyingĩ rĩu gũkĩrora barabara nĩ ta ciacokire barabara kĩrĩa mangĩka tũngĩmahoya ĩtuĩke released promptly handũ ha manegene ma principal kũnegena mbeca itiroka rĩ ciana ikaingatwo. Please we beg thirikari ĩgerie kũrora horo ũcio wa gũcerithĩria capitation ũthire nĩgetha ciana itho ona kaba maũndũ mangĩ marũgame. Jaribu kupunguza, jaribu wache tu kupiga tu nini maneno ya siasa, kubabizana uongozi nini. Kitu ya muhimu tunataka vitendo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tukimurika ũhoro ũngĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ũrĩtio ĩteanĩrie itanya rĩa kũhinga mĩciĩ ya kũramata ciana cia ndigwa kuona nyingĩ cia gũtigwo irĩ thĩna-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kuma kũrĩa Karatina Nyĩrĩ thutha wa gũcerera mũciĩ ũmwe wa kũramata ciana wa Martha Hosenu ũrĩa ũrĩ kũrĩa mwena wa Tetu. Mwandĩki witũ kũrĩa Rware nĩ Theuri wa Mbogo. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũgarũra ũramati wa mĩciĩ ya ciana mendekithia marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkinyanĩrio mwaka-inĩ wa 2032 na kũnina mĩciĩ ĩno rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari gwĩcũrania makĩria igũrũ rĩgiĩ ikinya rĩrĩ. Mũramati wa mũciĩ wa ciana wa Martha Hosenu hamwe na gĩkundi gĩa Karatina Family nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ makiuga mendekithia maya makinyanĩrio ciana nyingĩ nĩ igũtigwo thĩna-inĩ. Ona hau marauga nĩ makũhinga rĩ matige kũhinga mĩciĩ tondũ ciana igũgĩthiĩ kũna gwĩ ciana irĩ na mathĩna ona tau tũretirwo ciana tũkarega kuoya nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrĩka. Rĩu no tuge atĩrĩrĩ rĩtiagĩrĩire kwa mahinda maya tondũ cia mĩciĩ ta ĩno rĩ andũ a wendi mwega nĩo mokaga makamanyitĩrĩra na kĩrĩa gĩothe marĩendaga na thirikari ndĩrĩhotaga kũrehaga indo o hĩndĩ o hĩndĩ. Hĩndĩ ya icera rĩa gĩkundi gĩkĩ mũciĩ-inĩ wa Martha Hosenu arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ makiuga matacũkĩtie gũcera mũciĩ-inĩ ũyũ nĩguo kũheana ũteithio wao gũkũ arũgamĩrĩri aguo makiuga nĩ ũteithio wa bata. Twarehe matress makĩria ya 70 twamarehera gĩa kũrĩa gĩa kũnyua nĩgetha mwana ũyũ rĩrĩa arĩ gũkũ onakorwo ndarona wendo wa nyina ũrĩa wamũciarire ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũmuonie wendo tũhana aciari na nĩkĩo tũkĩte tũhana gĩkundi gĩkĩ gĩa Karatina Family. Nĩ mandirĩrĩire handũ hanene mũno tondũ nĩ ndarĩ mũndũ warĩ thĩ mũno no nĩ nyonete nĩ manjoete haraihu kuma mambĩrĩria gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ nyonete ũteithio mũnene tondũ rĩrĩa moka marehe gĩa kũrĩa marehe indo iria marehaga ta nguo ona tau nĩ moka na mĩkondoro nĩ cirandeithia mũno na ngona Ngai agĩka maũndũ mega. Akenya nao nĩ morĩtio kũnyitĩrĩra mĩciĩ ĩno nĩguo ĩhote gũteithia ciana iria itarĩ na ateithia. Itarĩ na aciari na nĩgetha kĩrĩa gĩothe marabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre na matirĩ mahote kuona na mahote gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩhote gũsapoti na angĩkorwo nĩ mararuta mbeca magatwara makanitha-inĩ mbeca nyingĩ makaruta mbeca makahe andũ ta cia gũitanga ta icio iraitangwo bũrũri mamateithĩrĩrie hũmu iria irĩ na ciana cia ndigwa. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩta Theuri wa Mbogo. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩgũka rĩa thaa 6 thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũrĩmi wa waru Rĩu wĩthemane na mbegũ cia kũhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩguo ũgĩe na ũrĩmi wĩna riri na ũgĩe na magetha mega. National Potato Council of Kenya nĩyo NPCK nĩ maroria arĩmi othe kwĩyandĩkithia na Viazi Soko Platform nĩguo magũre mbegũ hĩtũkie cia gĩkĩro kĩa igũrũ, bataraitha na indo cia ũrĩmi ta ndawa kuma kũrĩ endia arĩa mahĩtũkĩtio. Tigĩrĩra atĩ ngũnia ĩrĩa wagũra ya waru ĩna lebo ya KEPHIS thĩiniĩ na ĩna lebo ya rũũri rwa thirikari. Tigĩrĩra nĩ waheo rĩthiti wagũra mbegũ na ũmĩige hamwe na lebo ya KEPHIS ĩrĩa ũkũruta ngũnia-inĩ nginyagia mũthia wa kĩmera nĩguo ũngĩgĩa na mateta mahote kũrũmĩrĩrwo. Gũra mbegũ kuma Viazi Soko Platform tũkũrehere nginyagia hau hanyu. Hũra star 483 star 331 hash wĩyandĩkithie kana ũcerere npckviazisoko.com. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ wagĩrĩru wa mbegũ ciaku, hũrĩra KEPHIS kũgerera 0709 891 000 kana NPCK 0799 739 578. Rembesha maisha, wehotani rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire voucher na ciringi igana rĩmwe tu. Hũthĩra paybill number 525241. Account nĩ kiugo Inooro. Wĩhotanĩre mbeca 300,000, 500,000, 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000. Rembesha maisha, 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 rembesha maisha. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũhoro wa Hiram? Nĩ mwega. Na ni ndĩ mwega ndirĩ na ũru, njĩtagwo bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ĩ. Nĩ niĩ ndakũrokera, wĩtagwo Hiramu ũ? Chege. Hiramu Chege, wĩ mwena ũrĩkũ? Nyahururu. Nakuo gũkũ nĩ kwa Inooro ĩ, nĩ ũgũthiĩte kũrĩa kware mbeca? Nĩkĩo ndĩragĩgwetha Hiramu witũ. Nĩ tondũ rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia Hiram atĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩ Nyahururu town nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Wow, that's good. Ĩĩ na ũrathimwo mũno na bwana Hiramu nĩ tũkwaria tũkwĩrĩra kuona mbia ici ciaku na waciona ũcihũthĩre wega na igũteithie. Nĩguo. Na ũtinde wega. Ah, thank you. Asante sana Hiram. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixa Top, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ĩĩ nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro FM. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tiga nĩ tha ciaku ndiũĩ ingĩtaria atĩa. Tiga nĩ wendo waku ndiũĩ ingĩrĩkũ. Tiga nĩ tha ciaku ndiũĩ ingĩtaria atĩa. Ndoiga nĩ wega. Oh, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Ndoiga nĩ wega. Oh, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Niĩ ndaturie maru ndĩ mbere yaku, ngĩmenya tiga nĩwe niĩ ndingĩtũire. Niĩ ndaturie maru ndĩ mbere yaku, ngĩmenya tiga nĩwe niĩ ndingĩtũire. Ndoiga nĩ wega. Oh, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Ndoiga nĩ wega. Oh, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Niĩ ndikoima gwaku, ndikoima gwaku. Gwaku nĩ kũrĩ thayũ, gwaku nĩ kwega. Niĩ ndikoima gwaku, ndikoima gwaku. Gwaku nĩ kũrĩ thayũ, gwaku nĩ kwega. Ndoiga nĩ wega. Oh, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Ndoiga nĩ wega. Oh, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Ndoiga nĩ wega. Oh, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Ndoiga nĩ wega. Oh, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Hallelujah. Ndoiga nĩ wega. Oh, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ wega. Ndoiga nĩ wega. Oh, ndoiga nĩ wega baba, ndoiga nĩ Thank you so much. Etagwo Samika Gotho, etagwo Ndoiga nĩ wega. Samika Gotho, by the way, nĩwe mwene Goshen's Records. Eh? Oh, eh. Yes. Yes, I know that man. Very good. Reke twambe tũine gĩbungo gĩkĩ kĩa mbere twĩna mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arĩ akĩrĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa therereka ĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Good morning to you. Hallelujah. Ndiũĩ ngĩthiĩ naku nyone ũngĩtawe. Ndiũĩ ngĩthiĩ naku nyone ũngĩtawe. Thaa 5 ĩkehata wega na ndagĩka 20 nĩ Monday ya tarĩki 7 mweri wa April mwaka-inĩ wa 2025. Na tũiga thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩathĩrĩrĩka ĩtagwo Monday edition na kũhana atĩa wa matha no ũramatha itionagwo nĩ ithayo ici narĩ korwo wacimatha wacimatha ũcione aciona reke irũmia moko na ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũcira matauga amen. Njĩtagwo Kĩhiki wa Karesh na niĩ ngetwo Simon wa Kamosh na tuko ndani na Gikonyore ndani ya nyumba. Yes. Na nĩ mwageithio sana nĩ mũndũ wĩtagwo Joan Shikegwa mama Keteraji. Twageithĩka sana. Na mũndũ wĩtagwo Maureen Mark, Maureen Mark e live-inĩ ya Inoro FM. Yes. Etagwo Maureen Mark e live-inĩ ya Facebook ya Inoro FM. Yes. Agathiĩ live-inĩ ya Facebook ya Inoro FM. Yes. Akahũthĩra bundles ciake. Yes. Agoka kũrumana. Okay, angĩkorwo ndaraigua akenetio nĩ haha arerorera rĩ, ndagĩthiĩ harĩa gũkena. Why come to watch live if you are not satisfied? I mean, you don't need to use your bundles. Mũndũ wĩtagwo Maureen Mark, kũu kũragũkenia ndũthiĩ. Simple. No, he, Simple. he or she Is Maureen Yes, Mark. yes. is, he or she Yes. is facing depression. Is depression, yes? So what I can, what's her name, please, my love? Maureen Mark. So Maureen Mark, Yes. Mark, your life is going something wrong. So what you need to do, look for a basin, put cold water, And and read a novel yes. that is written how to mind your business. Yes. Talk to Maureen Mark. Maureen Mark, you are doing a wrong thing. Yes. Trying to bring abuse on to my wife's post, Yes. to my wife's channel. Yes. First of all, tap tap, Yes. like the live, Yes. share, and then abuse. Yes. You are abusing your language. Maureen Mark. Maureen Mark, we have marked you. Ũrahũthĩra Nĩ bundles twakũmaka. ciaku gũka kũrumana. I mean, tumemark. Atĩ nĩ twamũmaka. If you are not comfortable, leave. Just leave. Yes. And because I'm, Arĩa marakenera live-inĩ makenere hau. and because I'm a lawyer. It's simple. By the way, if you don't know, I'm a lawyer. Because I'm a lawyer, I did law in after the fire extinguisher. Yes. I did law At Harvard. at Oxford University. Oh, Oxford University. Yes, I'm a lawyer Yeah, by profession. you are a psychologist and a counselor. Yes, yes, yes. Yes. So when we did law, Article 2, there is something in law we call Section B. we call she law. Those are types of law. She law. There is Mike Lower. Atĩ she She law. Mike Lower. And there is Lawrence. Types of law, right? Na twä rå twainagä rwo rwä mbo Eh. rå iyo Any one them. Ah. mũgeka lũ. Ngwĩre. Ageithio nĩ mũrapa wa Nyahururu. Ona Beatrice wa Boire Eh. angenia sana tũrathiĩ gũpaca mũndũ ũyũ wĩtagwo ũrĩa haha Maureen tutampasha asikie yaume irima igue nĩ kũru atoke. Rĩu rĩ. Na nĩ mwagĩthio nĩ Flipper wa Nyahururu, Flopper wa Nyahururu wĩtagwo Jomwaka Mwangi wa Nyeni. Na Macirini wa Rĩndĩ. Akijo wako ndani tena sana. Yes, yes. Esther Karaja. Asante sana. Ken Ken, thank you. Asante Simon sana. Mashari yako Mũndũ hapo wĩtagwo pia. Majen, asante sana. Yute Irogo na Aizo Aizo, thank you. Simon Mashari, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Beatrice Wamboi. Yes. Eni. Mr. Gĩkonyore. Yes, sir. Ndĩ na kĩũria. Bring it. Ready with the answer. Shoot it. He mũndũ wanyandĩkĩra anjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũtumia wake rĩ Rĩu nĩ professor wa mĩciĩ. Rĩu nĩ rĩrĩ. Yes. Ngoragwo ndĩ therapist. Eh, handũ- I'm a therapist by profession. Na ndĩ ta therapist, my work is to advise. So thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Auga ena mũtumia mũthuri we anjĩra atĩrĩrĩ ena mũtumia Ena mũtumia. na ena ciana na kana gake rĩ nĩ karatigire kũmwĩta baba. All right. All right. Karamwĩta John T. John T. No nĩ karamwĩtaga baba as usual. Gakũrĩte o wega. Alright. Gakinyia mĩaka 12 rĩ, karatiga rĩu kũmwĩta baba, rĩu karamwĩta John T. Okay. Nake mũtumia nĩ aramwĩkagĩra maĩ agĩthiĩ bafu. Rĩu thikũ ici are nĩwe ũretwarĩra. Nĩ aretwarĩra. Nawe nĩ aratwara indo ciothe nyũmba. Alright. Nĩ arainũkia mũtu. Alright. Ona nĩ arainũka tene. Alright. Nĩ aranyua, nĩ aratigire. Alright. Rĩu akarigwo thĩna ũngĩkorwo wĩha. Oh, alright. Ah, ĩyo ya act 2. Atĩ kũ? Ya act 2. In therapy. Marriage constitution. Marriage constitution. Wa mbere twambe tũrore thĩna umĩrĩire kũ. Ĩyo yandirikania, reke let me borrow a saying from Uganda. Kaugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri aikarĩire kĩĩ ona agĩte mũtĩ igũrũ. From Uganda. A saying. Mwana ũyũ gĩtũmi kĩa atige kũmwĩta Baba. baba amwĩte John John T. T. Baba wao arĩ mũrĩu. Ũyũ akĩhonoka. Ũyũ ĩ. No anyita. Aramiss ithe wao ũrĩa wanyuaga. Are we together? So John T, tondũ nĩ twamenya rĩtwa rĩaku na tũtikwendaga gũkwanĩka on air. Cokerera rũhĩa. You'll get your family back. Maĩ ma nĩ matwaragwo bafu. Rĩu matiratwarwo. Tondũ nĩ wahonoki. Nĩ tondũ ulikuwa unakata maji sasa ukati. Rĩu ũhoro wa maĩ ũgĩthira. What I can advise you. Wa mbere nĩ ũtete mwana waku. Thiĩ ũmũtige gĩthũrai ũre. Wanĩrĩrie kwĩ borithi uge nĩ wate mwana. Twamwona na wathire kũrĩ. Simon Kibe. Wa mbere nĩ kuga wathire kũ. Twamwona rĩ, nĩ ũkuona mũciĩ waku. So, ĩyo ndakwĩra nĩ ĩyo nĩ act two. Ũguo amwĩra acokerere rũhĩa. Acokerere rũhĩa. Nĩ ũgwĩtwo Mwana nĩ baba, kũmici aramisi. na nĩ ũgũtwarĩrwo maĩ. Mwana nĩ kũmici aramisi baba Mwana ũrĩa wa aramisa tene. wa mbere mũndũ e mũrĩu rĩ, nĩ ainũkaga na snacks. Nanyita. Ta rĩu my wife haha ũguo rĩ. Kanyama. Ĩ rĩ. Yes. Nĩ ndĩrĩ mũhindũkagĩria nokorwo nĩ gakuota. Kachoma. Ĩ gachoma. Ĩ gachoma ũguo ka fly kana mĩkonde. Tũroripop tũrendio kũrĩa kĩrabu. You buy, you buy. Ũramenya niĩ ta rĩu nyinũkĩte rĩ, ona ingĩgwa nguĩte matumbĩ rĩ, matikuaga. They don't die. They don't die. They don't die. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ ũgĩtwo mũndũ mũrĩu rĩ, akoragwo e protected by Holy Spirit. Holy Ghost. Holy Ghost fire. Holy Ghost. Ĩ. We wena hena mũndũ ũngĩ ũrabatara advice? Nĩ ciũria na nĩ nyingĩ ndũngĩhota gũcokia ciothe. No hote. Ndũngĩhota Ũcio cio kwanza wĩ sawa. Ah. Professor. Yes, professor. Gĩkonyore. Yes, love. We wĩna kĩũria, my love? Orire ũyũ nĩwe ũbataire ciũria mũno tondũ no rĩu ndarabatara nyingĩ, nĩ sorted. Tondũ niĩ ndĩ single. She's sorted. Ĩ, na rĩu ndĩmũtware rĩu atuĩke mwa. No rĩu rĩ, ona we wĩ ta kansũra rĩ, ndũngĩmũria kĩũria, abatiĩ kũndũma. Agũtũme. Ngakũria. Ĩ rĩu ndandũmĩte gĩaku. Rĩu rĩ, harĩa kuona kĩhiko gĩake nĩ kĩregega rĩ, andũme rĩu njũke njũrie Professor. Na rĩu amenye tũtingĩhũthĩra rĩtwa rĩake, tũkũrĩgarũra kidogo nĩ ũndũ wa security purposes Na ya marriage. Na kũrũmia mũciĩ. Na kũrũmia mũciĩ. Mũrarĩ ho rĩ? Amacokie kĩũria. Nĩkĩ? Na ndathiĩ na mĩcara itũ. Nĩgetha rĩu nĩgetha tũbangane 1 2 2 3. Ah, hena mũndũ ũngĩ amĩciĩ nĩ yaharaganire. Ena mũtumia wĩ haha nake arauga atĩrĩrĩ, Mũtumia ũcio? Ĩĩ, atĩ ahikĩte, akoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka 10. 10 years in marriage. In marriage. Etagwo Wangũi. Ĩĩ, areĩta Mercy. Mercy wa Ngũi. Mercy Nĩ wa Mercy- Ngũi. Oh, Ĩĩ. ĩĩ. Kaĩ agũgũtũmĩire ona mwena waku. Ndakindagĩria rĩu ndambia kuona mahĩtia. Ehe. Mercy rĩ, Ĩĩ. arauga akoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka 10. 10 years. Nĩ athire akĩona wĩra. Ona wĩra rĩ, atĩ mũthuri wake rĩ, akoretwo agĩthiĩ nginya ake wĩra-inĩ o ũcio wa mũtumia wake. Rĩu agetagia mũcara wa mũtumia, akauga nĩwe the head of the family. Alright. Rĩu hagakorwo rĩu mũtumia arathiĩ nĩ augire rĩa mbere ongererwo mũcara nĩgetha mũthuri oe gĩcunjĩ kĩmwe rĩ, agĩtigĩrwo na kĩngĩ. Nayo kambuni rĩu rĩ ĩra demand rĩu mũtumia ainũke, mũthuri andĩkwo ta head of the family. Ũngĩmahe ũtaro ũrĩkũ? Kau ona nĩ that is the simplest. Ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa ĩkoragwo ĩ rĩrĩ 47 laws of power. Wow. Law number 1, never outshine your master. Hiyo ni law number 1. Mũthuri ũyũ agĩthiĩ kwa mũtumia ũyũ rĩ, wa mbere umĩte mũciĩ amboekete o ũguo amboekete, mũthuri akona handũ hathiĩ ngethe other women tharie gwakwa rĩ, let me go and support my wife. Gĩtũmi kĩa athiĩ mũthũngũ wake one no ndĩmwandĩke bute mũtumia rĩ, the Bible says what a man can do, a woman can do best. A woman can do best. Yes. Rĩu akĩona atĩrĩrĩ, koguo a man ndangĩka better. Akĩona ambe arute mũthuri mũtumia, andĩke mũthuri nĩgetha amũrenge mũcara. So mũndũ mwene wĩra akĩona rĩu ũyũ ngũmũrĩha half tondũ ndangĩ do better, amũrĩhe half. So mũndũ ũgwĩtwo agwĩtagwo atĩa? Mercy. Mercy. I have mercy on you na ndĩrakuiguĩra tha nĩ tondũ you are about to lose your job, but you'll not lose your man. In the mighty. Ta rĩu niĩ gũkũ njũkĩte rĩ, I'm here to support my wife, all right, and his or her colleague. His or her colleague. Ndĩra my wife nĩgetha at the end of the month rĩ, Ndũrĩ ũramenya ndĩ his. No tũkũhuhire ta mbũkũ. Ata no. My wife rĩ, kĩrĩa akona mũico wa mweri rĩ, ũkamenya we go to sherehe together. Na ũrathamĩra kũ? Ndĩ gwaku, ndĩ gwaku, my wife. Na Burapa aranjĩra nĩ agũtũmĩire kĩũria gĩake. Burapa. Burapa wa Nyahururu, atĩ gastorĩ gake nĩ ũkoĩ atĩ ũngĩmũteithia atĩa. Mũtige. Burapa wa Nyahururu. Rĩu ũhoro wa kwaga kũruta mũkondoro nja rĩ, ũcio ti ũndũ wa gũtinda ngĩmũteithia, nĩ aũrute kana arware ni. Kana kũgĩa igunyũ. Karĩrĩ nĩ akaruta mũkondoro nja, na rĩu tondũ nĩ kũraura rĩ, ekĩre masking toss kaura na gatambaya tarĩ ngari. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho. Gũra vocha yaku oro rĩu kũgerera Mpesa paybill number 525241, akaunti nĩ kiugo Inoro, na vocha no ciringi 100 tu. Wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatereboni BCLB license number 199. Baza thaa ici thaa 5 ĩhandĩte wega na ndagĩka 43, kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha. O ithaa o ithaa, mũthikĩrĩria, wĩna mweke waku wa kũomoka, wĩna mweke waku wa kwĩra mathĩna maku bye bye, ĩgathirĩke handũ. Mũthikĩrĩria, korwo kĩrĩkania nako gĩthaa-inĩ kĩa mbere, andũ 10 tiarĩ nĩtũrĩkanĩtie nao, nacio magaikĩrio ciringi ciao ngiri 20 20 20 20. Rĩu kĩrĩa tũreka nĩ gũcarania na arĩa marĩte mbeca, na nĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tũgĩkaga ũguo rĩ, hena kĩondo gĩkĩ gima tũkũnengerwo haha. Kĩondo gĩkĩ gĩtũtindĩke nginya thaa 6 cia mĩaraho. Nĩ ũkwenda ngiri ingĩ 20? Yes. 20,000. Waingĩra mwena ũcio wakorwo wĩna mũnyaka. Tũkĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ, wĩingĩrio ngiri 20 kuma kwa Rembesha Maisha na kũrika kĩondo-inĩ ũgerie mũnyaka waku, ũndũ mũhũthũ mũno. Thiĩ kũrĩa kwa Mpesa, ũthiĩ gwa paybill, ũthiĩ kwa lipa na Mpesa, wetio business number, wĩkĩre 525241. 525241. Account name wĩkĩre kiugo Inoro. Amount nĩ wĩkĩre ciringi 100 peke yake. 100 shillings only. Gwĩtagwo kwa Rembesha Maisha, ngiri 20, 525241, account kiugo Inoro, amount ciringi 100 peke yake. Maũndũ maku moke mzuri tena sana. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho. Gũra vocha yaku oro rĩu kũgerera Mpesa paybill number 525241, akaunti nĩ kiugo Inoro, na vocha no ciringi 100 tu. Wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatereboni BCLB license number 199. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra-inĩ ya ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, marika merĩ ma wathani, ndĩ wa Maina, ngaciarwo nĩ Mwangi na nĩ ndĩ kamwe cabuno Gĩkũyũ. Ũĩ, ndakuona ĩ, ndaririkana atĩrĩrĩ, ĩka watonya ta mũthuri wa kĩama. Ngũkĩa ũkorwo ndĩ wa kĩama ngũngĩarĩrĩria kĩ? He, niĩ kĩama rĩ nĩ irio ciakwa. Nĩguo. Ona ndingĩciria ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte kĩama. Rĩu kuma u no ndĩciririe Ngai rĩu na andũ akwa. Nĩguo. Rĩu nĩ na aciari, no kuma hau nĩ kĩama. Ĩni. Wĩtambũrũkie. Ũyũ no irũngũ makungu wa ngũga mwĩthaga wa mbarĩ ya thuo na njugaga no ithuĩ akĩũra no ithuĩ ethaga na kuma kũrĩa metumirigimagwo nĩkuo gwitũ. Njugaga wega gwakĩa nĩ tugaga nĩ thayũ, rĩahiũhia tũkaiga no thayũ, ningĩ rĩacoka ngo-inĩ no tugaga nĩ thayũ. Ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ ndoka o rĩngĩ na ndake gũkorwo gũkorwo Benjamin arĩ oho wega na tocia kĩama tũragitire kana nũcenjetie? Ndicenjetie, no cio tũrarung'a tondũ rĩrĩ igĩte cama mũno. Rĩu rĩ tũraugire kĩama nĩ kĩ cira nĩ ũhandirwo, kĩama gĩa thuri tũrauga ona kwĩna ciama nyingĩ, no bũrũri wa Gĩkũyũ wathagwo na ndundu ya kĩama. Nĩguo nĩ Rĩu rĩ mũndũ nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Mwathi ndagecirie onake no agĩtonye kĩama, gĩtonyagwo nĩ ma? Kĩama gĩtonyagwo nĩ athuri, tondũ ndũngĩkĩrehe anake kana mumo hau, tondũ mumo wakĩmũrehe hau acirĩrĩre ki ena ki oĩ ki. Rĩu maya rĩ na nguo cia nogo ndũrĩ no cikĩũĩ ũguo rĩ, Mũgĩkũyũ makĩrĩti make kuma arĩ o kahĩrĩ oka gakinya rĩu aruĩte na agatuĩka mwanake rĩ na agatuĩka wa mumo rĩ, oka agatuĩka ngerewani. Nĩguo. Rĩu kuma ngerewani haha nĩ waingagĩrĩra kĩama, agĩtuĩka kamatimũ. Nĩguo. Na tondũ nĩ akanĩirwo nĩ ithe rĩ, akaingĩra rĩu e kamatimũ. Ũguo cira akamatimũ marĩthiaga ndundu oroha o harĩa. Na athuri aya a mbũri ya hako ĩ arĩa makĩhakĩte kĩama magakorwo magĩcira wao. Rĩu haha ndangĩkinya tondũ ti wa ndundu ya mbũri ĩno, we nĩ wa ndundu ya kĩ ya kamatimũ. Rĩu cira ũrĩa mangĩrehe haha no ũcirwo nĩ athuri a ndundu ĩrĩkũ ĩno, tondũ o nĩ akamatimũ. Ona waya rĩ nao marĩ othe, tondũ no igua hena athuri a mbũri ithatũ kana ndegwa arĩa mangĩheithia cira ũrĩa warehwo kuma kĩama kĩama kĩrĩa kĩa mbũri igĩrĩ. Rĩu koguo athuri marĩ na mũtaratara wao na kuga warehe mbũri kũrĩ athuri, ndũngĩrutĩra mbũri ũrehe kũrĩ athuri ũguo. Nĩ athuri matũmagwo nĩ kĩama moke makague na mone mbũri ĩyo yaku ũrĩa ĩhana, nĩgetha ĩkĩrorwo wega ti ya gũtahwo kana ti ya kũiywo kana mũkaguo ndaramĩnegene, ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo matianegenagĩra mahiũ. Na ti na ti nyonju na ti thondu na rĩu ningĩ ona ndĩ na ũgũ wa maitho kana tũtũ tũnini ndĩ na kaũgũ, athuri nĩo mamĩoyaga, ũgagĩthiĩ mwandamanĩte nao nginya harĩa mbũri ĩyo kĩama kĩu kĩrĩ, nĩgetha athuri makĩambe makwĩre warehe nĩkĩ. Ndũgakorwo ũreciria kũrehere athuri nyama hau atĩ nĩ hĩndĩ warua. Aca, nĩ wĩrwo ũmenye na wĩrwo no gũke ũndũ ĩtuĩke nyama. Ndũgeciria ũndũ mũnene weka ũngĩremwo nĩ kũrũnga, kũrũmĩrĩra, gwĩtigĩra, kũrangĩra Nĩguo. mũtugo, ũndũire na magongona maitũ na gũkorwo wĩ mũthuri gwaku mũciĩ-inĩ, barabara, matũũra na kĩama-inĩ, ĩno nĩ ĩgũtuĩka nyama. Ũguo weragwo ũkamenya ĩ hau ĩkĩiguaga ona we ĩtanakua, nĩgetha ũmenye nĩyo ya gũtua mũthuri wa kĩama ũtana ĩtanathĩnjwo na ũtanakinya nĩ gũkĩrĩithia athuri kĩndũ gĩtagĩrĩire. Nĩguo. One hũ. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ tabarĩra-inĩ ya ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Mũrĩmi wa mbembe, waru oro ũndũ ũmwe na mboco, ihinda nĩ ikinyu rĩu ũgitĩre mboco ciaku ona irio iria ingĩ ciothe ũkoragwo ũkĩhanda na ndawa kuma kũrĩa kwa Green Life. We nawe mũrĩmi wa mbembe, nĩ tũrĩ na ndawa cia kũrũa na ngũnga kaimana. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa cia kuma kwa Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Samido Prince Inda. Ulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Kawaje ulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Ndĩragũruo rũthiraga gwatukana gwakĩa karũrũ rwaregeire ngoro rwarĩ rwakirĩndĩ rwatũma ndũre ngwĩciragio na rĩrĩ itarenda na ndageria kũhũra thimũ ũmĩoyaga wenda ndeciria ngwethe na makinyo ũkanyinĩria ciande ndeciria ngwethe na makinyo ũkanyinĩria ciande. Ndiũĩ kana nĩ kũhĩtia ndagĩkũhĩtĩirie kana nĩ mũndũ kĩwonire akĩgũtonya ngoro icio ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe no nĩ ũngĩndwarire kahoro tondũ ndarĩ mũnini no nĩ ũngĩndwarire kahora tondũ ndarĩ mwana. Kawaje ulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Kawaje ulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Kikimie timbi kwiru numino kwenda kanyola mama. Kikimie timbi kwiru numino kwenda kanyola mama. Akawendo matero dala matimo introduction. Akawendo matero gweng'wa matimo introduction. Ilala kama nyathi nyomok ikelo confusion. Mamilala kama nyathi nyomok ikelo confusion. Bibina katilale tiparagande. Nyathi maber katilale tiparagande. Nyathi kitabu kiongi kelo gatabu. Nyathi kitabu kiongi kelo gatabu. Mama mami Dinebere na nyalo nikendo apinji kakichalo. Dinebere na nyalo nikendo apinji kakidhio. Injaka iwagi mamkanga muiki. Ininja kadengo niga kanga muiki. Dinebeni yero da yeri kendo mama. Javere debeni yero da yeri kendo mama. Kitabu kiongi kelo gatabu. Nyathi kitabu kiongi kelo gatabu. Mama eh. Kawaje ulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Kawaje ulienda mbali nami, mi bado nakupenda. Kawaje ulienda mbali mami, mi bado nakuenzi. Misaga muno mami ndukariganera. Nego misaga muno mami ndukanyuma goro. Kikimia mawazo mama mingeni I love you. Are single mane waketo niko na you love me. Shoka misiki ya solo Samido na Prince Inda bayemabe. Hata kama uliniacha nakondoka mama, bado nakupenda. Hata kama uliniacha nakaenda mama, bado nakupenda. Hata kama uliniacha uliniacha na ukaenda mama, bado nakupenda. Hata kama uliniacha na ukaenda mama, bado nakupenda. Etagwo Samito Mushoki kana baba ni mo rũrũ ĩtagwo bado nakupenda mainete na Prince Inda nayo thaa thita gatigati ya ndagĩka 15 peke yake. We nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka anjĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndĩ Na niĩ ngetwo Simon Kamonde. Na nĩ mwageithio sana nĩ mwĩtagwo John Jikegwa mama Keteraji. Nĩ twageithĩka sana. Honorable Serafina Kenyanjui amewasalimia sana. Kabisa tumesalimika. Arauga nĩ gĩa kũu teremuka nao msiwabembeleze. Ulienda mbali nami, mi bado Athikĩrĩria witũ endete violence ĩ. Augaga I wanted this level. Bado ijafika. Senator Jimmy Keruhe alimika sana baba, nimekuona mũndũ wĩtagwo Njoroge Trocadero kuma kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Asante sana. I support you. Nĩ athiĩ na kũu. Na kũu kũramwaka nĩ athiĩ kuo. Na Honorable Serafina Kenyanjui kũndũ gwĩtagwo Ndarugo wa Ndakara pamoja sana. Asante. Mwinjilisti original na mwĩtagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩ gwĩ Kĩrĩnyaga. Thank you. Mwĩtagwo Panuel Wainaina Njenga wa Kĩgoco wa PCA ya Kangemi ndakuona. Thuita aka motherboard na Kariuki Mũcovi wa Gathambi hata yako ndani tena sana. Yes, yes. Frepa wa Nyahururu nĩ mũramuona eh? Nĩ twamuona. Na hena rwĩmbo rwerũ. Oh, Burapa. Burapa wa Nyahururu rĩ. Mũndũ Kenya rĩ. Kenya o mũndũ wagerera gathĩna ũratuĩka mũini. Mũini nĩyo final destination ya andũ othe. Menya twaugire Gĩkũyũ gĩtiagaga karwĩmbo ka every situation. Ũmwĩtagwo Frapa wa Nyahururu rĩ. Rĩu kau ga Burapa nĩ tũrĩkahũthagĩra maita maingĩ tondũ Ndiramenya hena nĩkĩ. Nĩũgũthikĩrĩria nini? Frapa wa Nyahururu. Kamzai. Ara kuhĩrĩria kũrakuhĩrĩria mic. Akinyĩte handũ akauga ndĩretire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩrenda gũcũrĩria. Ndĩrake mama. No, ndikũheta no niĩ ndoiga kaba kĩmama. Maica maya ma tũbebe. Ndoiga nĩ manogia. Rĩu ndarenda. Nĩ rwa mũndũ wĩtagwo Frapa wa Nyahururu. Good morning, eh? Roiga ũrenda tũtigane o rĩrĩa mamenya kaĩ wĩna ngoma. Gũteteire nginya kũrĩ aciari tondũ moigaga atĩ nĩ kũigua njigĩtwo. Ũtarona ũrĩa ndĩrutanĩirie narĩ tũhanane tũtige gũcamba. Ũngĩmenya ũrĩa manjĩtaga bara nĩ ũndũ wa gũkwenda na ndigwĩtagia mbeca. Na twanĩkwo mĩtambo-inĩ guothe woigire nĩ ũrimũ no warĩ mũkenu. Ndĩciragia mamenya ndĩ nawe atĩ nĩmagũthiĩ matigane na niĩ. Ndwendaga tũthianie handũ tondũ ugaga wonaga na mwana. We rora, rora, we rora, rora, nũ wĩna ngoma. Rora, we rora, rora, nũ wĩna ngoma. Mbica icio wetũragia gwaku ũhumbĩrĩte ũthiũ nĩ ciroiga wega. Kũnyenda ũkoragwo ũnyendete wendaga nĩgetha ex aigue ũru. Ndirenda twarie ta andũ agima tondũ nĩ ndĩrona nĩ ta wĩna ngoma. Okorwo we no ũmwendete no mũcokerere hatirĩ na thĩna. Ona niĩ ndingĩaga kahembe karĩa twahĩtanio nawe nĩũkũinamia. Ndiroiga nĩ mwega gũgũkĩra no kĩreke ngwĩre ndũkagĩra kuonwo. Okorwo ndũrenda tũtigane ũkĩnjĩtĩkĩrio na nĩ njethe wakwa. Okorwo thĩna nĩ bamĩrĩ tũrĩcemanagia tũkahũra mbica. Ũposti ndũkagĩe na thĩna mũndũ ũrĩa ndĩnake esawa Tahiti. We rora, rora, we rora, rora, nũ wĩna ngoma. Rora, rora, mwĩrĩ nĩ kũnjikanagia woka wĩ mũrĩu na ndathiĩ borithi moigire atĩ nĩ niĩ mũru na ngĩrara thĩiniĩ na nĩũĩ ũrĩa ũnjĩkanagia nginya kũnjikia nja ngari-inĩ twĩ bara Wakisire mũrata wakwa na nginya ndwamũĩ ndĩtuĩte mũrĩu na ti rĩmwe ona kana merĩ ndanakorwo rĩrĩ ũkĩnunga mĩtungo nginya twathiĩ kuona arata kũnjĩraga manjũrie njuge ndĩ ndereba werora rora werora rora no wĩna ngoma rora rora werora rora no wĩna ngoma. Baza. Aiwa. Thĩna ũtũmaga kĩroto gĩũkĩre. Andũ aratigwo agathiĩ akaigĩra rwĩmbo watigwo ũkaririkana nginya nĩ ũrĩ taranda. Ĩ, na ũhea mũndũ taranda. Frapo wa Nyahururu asalimike sana. Ako best. Ameimba fiti by the way. Kabisa, Eh? It's a iko beautiful best. song. It's Ona hatarĩ na maũndũ ma kwĩitũrũra rĩ, Nĩainĩte nĩ wega. mũini. Ona hatarĩ No na menya- ũndũ areitũrũra no menya rwĩmbo-inĩ. ndaroĩ. Ndaroĩ. Atigirwo- Ndaroĩ ena taranda. Atigirwo Friday hwainĩ. Akĩandĩka Saturday. Saturday rũcinĩ thaa 11 arĩ gwa Katemba. Nĩ Katemba. Ũngĩmũ advise atĩa athiĩ na mbere kũina? Nĩaina wega tondũ andũ aingĩ ti kũina mainaga, andũ aingĩ nĩ kũinaina. Rĩu ũyũ nĩaina wega biũ. Atĩ andũ aingĩ Andũ aingĩ nĩ kũinaina mainainaga. ti kũina. Ĩ, ta rĩu a good example. Yes. Uga, uga. DJ I am, DJ I, Smile. I am your lawyer. DJ Smile. Ĩ, nĩkĩ nĩ kũina kana nĩ kũinaina? He rwĩmbo ainĩte corona yathira. Rwĩmbo rũu nĩ kũinaina. Ta rĩu my wife ũkĩina haha nĩ ngũigua vocals. You are singing a song. Ndũkanyingĩrĩre baba. But Kamonde kũinaina. Hana kipeo. Talanta iko mbali. Ah? Angĩkorwo arĩkirie mbere ya mũini rĩ, na rwĩmbo ti rwake rĩ. Rĩu Burapa. Ĩ. Burapa rĩ. Nĩ kũina kana nĩ kũinaina? Ũcio nĩ kũinaina. Nĩ kũinaina? Ũcio nĩ kũina aina. Oh. Ti kũinaina. Ũcio nĩ kũina aina. Ĩ, Burapa nĩ aina wega mũno Burapa mũno. wa Nyahururu. Actually nĩ twamũ book mweri 20 mweri 26 26. December. Gũgakorwo kwĩ Boxing Day. Boxing Day. Nĩ twamũ book Gwĩka atĩa? nĩ akaina ũhiki-inĩ witũ. Tondũ tũgeka ũhiki rĩ. Ĩ, mweri 26. Niĩ nawe. Boxing Day. Nĩ ũkũndacĩria? I will rush for you. Mama Karindi we ngakũracĩria goro. You will? For real, rĩu ngĩreka ndĩrĩrĩ wa Karindi. Ũrabanga gwĩka atĩa? We- Tell me. We you most warĩhwo rĩ, ũkahe kanyamũ kanini Ngai. Ũkamũgũra na ciake. Ũguo kidogo kidogo rĩrĩ rĩngĩ rĩ save 100,000. Ũratwara igana. Ĩ, rĩnyitanu. Rĩihũru, ka? Ĩ, ka. Kĩarĩ niĩ ndĩregũra. Nĩ tondũ wa- ũnyitĩrĩre for now. Mũthenya Mũthenya ũrĩa mũthenya ũrĩa ngeyũmia rĩ, ĩ ndĩyumĩrie. Ĩ. You'll not regret. Nĩngagũcokeria. Sina interest. Amenya hĩndĩ ĩyo ũgakorwo wĩ gavana. Ngakorwo ndĩ gavana. Na niĩ first First lady. lady. Ah. We kĩ ũrauga we mama Karĩndĩ ma. Can you see us? Atĩ mama wa Karĩndĩ ũkaumĩraga ũguo. Hau mbere. Mũgathondeka mũgathondeka nginya WhatsApp group na ma first lady ma Naikuru makũ makũ makũ. No me ũrĩa mũtangathi. Ũgatangathaga maũndũ marĩa Rũcinĩ. ndĩreka. Ĩ, Ndĩna gĩkonyore kĩa. Ndĩna gĩkonyore kĩa. Inoro rĩgakorwo rĩ ritũ. Ĩ, inoro rĩgakorwo rĩ ritũ. Gĩkonyore kĩa. Gĩkonyore kĩa. Kĩna gĩkonyore kĩa. Ĩ, thiĩte ũguo. Gĩkonyore fertilizer. Ĩ, gĩkonyore fertilizer. Tũtiragĩthondekire mũtu witũ wa Gĩkonyore Millers. Millers. Gĩkonyore Millers ndĩgĩthiĩte wega. Tũgakorwo twĩ empire. Kamonde tũmũnengere influencer. Ageka TikTok agĩthiũrũrũka mũtu. Coke twĩte rĩu mũnene witũ Jeff Kuria. Mwĩre. Ũkũmũhe ũrĩkũ? Mũtu ũyũ wa gĩkonyore mira Ĩĩ. ũrĩagwo wĩ kafu. Atwĩkĩre ka advert kega na thauti yake wega. Wĩ kanua. Ĩĩ, Wĩ nda. ũguo wega wega ũguo. Eh. Na Kamode agoka e acrobat hĩndĩ ya ũhiki. Tiga maũndũ mau ma kũgweta Ũmerie acrobat. mwaki live live. Ũmenye wega wa meria mwaki wa hĩa mara rĩ. Menye ũrĩrĩa ngima kabu. Tondũ wĩ kanua. Mara me mara nĩ live nĩ mahĩu. Mũro mũro Atĩ rĩrĩa ngima kabu mara. Mara nĩ mahĩu. Na harĩa twarĩa ngima ya matumbo. Rĩu rĩ Mare maku. haha haitũ haha haitũ Mũrang'a Sentimĩrĩ rĩ. He. Harĩa Sentimĩrĩ. Sentimĩrĩ nĩ barabara ĩrĩa ĩthiaga Kangema eh? Ya Kangema Road. Mm. Wa Kahuhia Mũgoithi. Ũthiĩte ũguo Kwa maĩ. Ũkaumĩrĩra yambagia ha maĩ. Mm. Ũgathiĩ wambatĩte ũguo ũkauma kĩharũ. Ũgathiĩ wambatĩte ũguo ũkaingĩra Kangema gwa Kĩhũngi. Ũgathiĩ ũtuĩkanĩtie ũguo kanyenya-inĩ kwa mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Grace City. Ũgathiĩ ũthiĩte ũguo nginya Icici. Rĩu rĩ. Barabara nĩ wacimenyete Kũu mheshimiwa. nĩ thiũrũrũkĩte mũno ngĩendia kwendia cela. Eh, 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 eh. Ĩĩ. Ndiũ ndathiaga na nduthi njoherere maspika thutha. Wendagia kĩ? Cela. Cela ciakwa. Mũthuri ũmwe rĩ nĩ landlord wa rĩu kũu ũguo tũikaraga. Mm. Nĩ ararusire mũtumia wake. Mm. A We are moment- very A sorry. moment of silence. Arus mũtumia wake rĩ tũtikĩhoreire hau ũguo nyũmba yake nĩrenda tenant arĩhagia nyũmba 2,000 o mweri. Ĩĩ. Hĩ. Haroka mũndũ ehakanĩtie macoka rĩu aretha nyũmba nĩ mũrogi. Mũrogi aramwĩra nyũmba ĩno rĩ ndĩrĩhaga 1,000. Handũ ha icio igĩrĩ Na andũ wĩtagia. ndĩramwĩra ĩ hĩndĩ ũkũrĩha 1,000 ũkũrĩha 2,000. Tarĩ angĩ. Arerwo mũndũ ũyũ ũroria nyũmba rĩ nĩ mũrogi. Rĩu thaa ici mũrogi aninĩte kũu mĩeri 9 ndarĩ etio rent Na ndarĩhaga. no nĩ amarigicĩirie na gatũrũme rĩu ka kwa ngoma maũndũ ma kwa ngoma rĩu. Gatũrũme. Reke ngĩkwĩre kwa ngoma nĩ kũũru ĩ. Atĩ gatũrũme. Ĩ ga kwa ngoma. Kwa Waing'a. Ndũĩ he hĩndĩ he hĩndĩ ndathiĩte kĩroto-inĩ kwa mũcukani. Ĩĩ kĩroto-inĩ ũguo ndĩ dreamer. Ũgakinya kũu. Ndathi kwa ngoma rĩ. Kĩroto-inĩ rĩu. Gũkinya o ũguo kwa ngoma rĩ. Eh. Ndakorire Lucy weitire. Etorire mũthuri we mũmaraya. Lucy nĩwe akoragwo chef akoragwo sound catering. Ĩ. Ĩ, ũcio. Akinya kũrĩa. Agĩtuĩka mũnene wa outside catering. Lucy nĩwe arugaga kũu. Ngomendete mĩtungo ngĩkwĩre my wife mena kamode. Ngoma no mĩtungo arĩaga. Ngoma no mĩtungo arĩaga. Ngoma nyona ũguo akĩnjia mũndũ ũyũ. Kĩmwana gĩkonyore. Kĩmwana gĩk- Gĩkonyore gigs. Ĩĩ. Tũgĩteretanga hau na ngoma tũgĩteretanga hau na Arakũria ngoma. atĩa? Ĩĩ. Arakũria atĩa? Wamatiga atĩa? Rĩu makamje. How is your wife? Ĩĩ. Ngĩmũria by the way ngoma nĩ arĩ bandi. Oh, ya kũrĩa? Ĩĩ mũthakagĩra kũu ũguo. Ngoma ya Ũguo matu kũrĩa nĩ kingpin. ndũĩ ngoma ya matu nĩ arĩ mũndũ wa praise and worship. Eh, Arĩ rĩu eh. ngaroia wa kũu. Arĩ ngaroia. Ĩĩ. Arĩ king of kĩgoco. Ndũĩ ngaroia nĩ ehereirio gĩtĩ noguo ngoma ekirwo. Akĩng'aũka. Ngoma ehereirio gĩtĩ ta ngaroia rĩ. Wapinduru aciugĩire gwake thĩ. Atĩ ngoma nĩ arĩ bandi. Na rĩ bandi. Eh. Na inaga mũno Lingala. Agatutura kũu. Ĩĩ rĩu kwĩna Jose kũu. Asamido kũu. Asamido rĩu Kwĩna Samido. kũu rĩu Asamido. Ĩĩ rĩu Arĩa ũguo. mathiagire. Arĩa mathiagire. Ĩ, ũgakora aini takũgweta haha ndakorire kũu ngiuga Ngai. Aini aya marĩ moke gũkũ. Ĩĩ ngĩona Hatirĩ Ngai. ĩĩ ngona amwe mena ma god papa ngamenya ũyũ ndĩmũĩ ũyũ ndĩmũĩ ũyũ ndĩmũĩ. Aini a train. Amũgithi. A train. One man. Ithuĩ tugaga me matu-inĩ. Marĩ kũu one man. Maraũthakĩra kũu. Tatũmĩnteirwo marũa marakwĩra marĩ na kũu ũguo mahoreire. Ngira ngoma atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda tũpatne rĩu tũpatne na mũcukani thondeke kambuni ya mũgũnda kũu X Properties. Tondũ rĩu Mwendie cia cia kwa ngoma. Tondũ menye rĩu kwa Ngai rĩ, Ngai nĩ arakĩra andũ nyũmba ciao. Ya thahabu. Rĩu kĩra Ngai na ngoma handũ handũ andũ makugoka makaga gwa gũikara rĩ, makĩrora korwo nĩ 1B. Ngoma na kije na ngoma kije na eko nĩguo tũgwĩka kĩoro gĩkorwo nja. Nĩkĩ? Nĩgetha tũtigakararie mũgĩ. Ndũĩ ngoma ndĩra ngoma twakĩona korwo nĩ tũ bed sitter. Cioro ciĩ thĩinĩ. Akĩnjĩhe. Cioro Nĩ tũkuna watho wa mũgĩkũyũ. Ũrĩkũ? Mũndekagatia kĩraro. Ngoma nĩ mũmbũi. Abarĩ yake. Abarĩ yau. Barĩ ya nguĩma. Rika. Rika nĩ maina. Ngoma nĩ mũgĩkũyũ. Wapi dulu. Atĩrĩrĩ. Atĩ. Ndacokire na mũgithi wa hwainĩ. Ndakorire na nyuki. Ũkwaria. Good. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Mĩaraho Inoro mĩaraho. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 6 ũrathikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na macibũ 5 kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera rũgongo rwa bũrũri arĩa makoretwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ itoi cia wĩkinaĩ rĩu nĩ mahonoketio. Ũhoro ũyũ wanĩrĩrwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akiuga thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra maabitha cia wathani wa matũra nĩ macokanwo na bamĩrĩ ciao manyitirwo mĩgwate thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ methaĩte na matharaita hĩndĩ ĩrĩa mathagathaga icera rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gĩcigo-inĩ kĩu kĩa rũgongo rwa bũrũri mweri-inĩ mũthiru. Our chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials, and they will be arriving home anytime soon. This is very good news based on the collaborative efforts. As I announced before, that as a government we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit. We will be commenting further in the near future, once our chiefs are within the country, and we'll give you even more updates on the progress and what we are doing. The thing that many Kenyans need to know that is that our country is safe because there are men and women who are making great sacrifices. The fact that we don't discuss Nĩ minista wa ũgitĩri hau Kipchumba Murkomen agĩkindĩra kũrekererio kwa macibũ acio arĩa marĩ moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri na merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩcokanwo na andũ a nyũmba ciao. Tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ ũngĩ rĩu nĩ atĩ anyiti itemi nĩ morĩtie thirikari hamwe na makanitha gatagatĩ-inĩ ga ikundi ingĩ gũkorwo igĩũka na mũbango mwega wa gũtigĩrĩra namba nene ya Kenya arĩa magũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmeciria nĩ mona ũteithio. Ahunjia a makanitha ngũrani nĩo maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kahawa Wendani thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Werũ wa Mwangi. Nĩ harĩ bata mũnene wa makanitha na anyiti itemi angĩ matiganĩte kwambĩka mĩtaratara ya kwarĩrĩria mathĩna ma meciria marĩa mongererekete na gĩkĩro kĩnene. Nĩ kumana na gĩtũmi gĩkĩ kanitha wa Glory Outreach Assembly ũtabanĩtie ihenya rĩa marathon ya kilomita 5 na kilomita 10 nĩguo kwarĩrĩria mathĩna maya. George Karisa nĩ abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa Nakada. Tatizo la pombe katika nchi yetu limekuwa kama sasa linakuwa kama donda sugu because hata kuangalia kulingana na utafiti ulio tumefanya, pombe ndio aina ya uraibu ambao unatumika zaidi kuliko uraibu wowote hapa nchini. Ukiangalia statistics zetu zinasema kwamba percentage ya Wakenya ni kama 11.8% of Kenyans wanatumia pombe, na hiyo ni idadi kubwa sana ambayo lazima sisi kama serikali na washikadau wote tutahusika katika ku address those issues. Nĩ ihenya rĩrĩa rĩtabanĩirio kuma kanitha-inĩ ũcio mwena wa Kahawa Wendani gũthiĩ nginyagia Gĩthũrai gĩa 45, muoroto ũrĩ kũũria mũingĩ ndũgathinĩkane ũrĩ ũkiri-inĩ. David Thagana nĩ mũthikabu kanitha-inĩ wa GOA Kahawa Wendani. Tondũ bũrũri ũyũ wĩna 72% nĩ andũ ethĩ, na rĩu mangĩtuĩka othe makũrĩra ũhoro-inĩ wa ũrebi, no tũkorwo tũremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na twage gũkũria bũrũri witũ. Ũguo na nĩtũrenda kũria nginya thirikari ĩnyitanĩre na ithuĩ. Ihenya rĩrĩ oho nĩrĩtanyĩtwo gũcangithia mũigana wa ciringi mirioni 2 cia gũteithĩrĩria arĩa maremereirwo thĩna ũyũ ũkĩrĩkana no ũgũmĩre mũndũ o wothe. Andũ matige gũthĩnĩka marĩ o wika, matige gũthĩnĩkĩra mĩciĩ, angĩ nĩ mareita nĩ ũndũ wa mathĩna ma meciria, angĩ nĩ marakorwo nĩ makinyire mũico, nĩ marabatara ma rehabilitation. No GOA nĩ ũgũkĩte ũmũthĩ ũyũ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, kwĩna kĩhonia. Arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ makĩũrio matikorwo nĩ mwĩhoko, amu kũrĩ na ũteithio na oho mũingĩ ũkĩũrio kwaga gũthutũkania arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna maya na ithenya-inĩ rĩu kũmateithĩrĩria. Tumeona kwamba kumekuwa na matatizo ya watu wengi wamekuwa na matatizo ya kiakili ama mental health issues, na most of these mental issues zimekuwa drug induced ama zimechangiwa na utumiaji wa pombe na madawa ya kulevya. Tũkũguo tũgũkũ nĩgetha twarĩrie andũ na tũmere memenyerere maũndũ maya, arĩa matatonyete thĩinĩ wa nyamũ icio, matigane nacio, arĩa nao matonyete thĩinĩ wacio tũramera nĩ kũrĩ na kamweke kangĩ. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa kũmba kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthuthuria mathirĩ marĩa makoretwo makĩrandũrwo nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe oro hamwe na iria cia mĩceni. Thibitarĩ icio iretia thirikari ciringi birioni 30 mbeca iria ciagire kũrĩhwo rungu rwa rũhonge rũrĩa rwateanĩirio rwa NHIF nĩguo gũka na mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA. Na mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩanĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩkũrĩha thibitarĩ iria irarandũra thĩ wa ciringi mirioni 10, no iria irĩ na mathirĩ makĩrĩte hau nĩ megũkorwo magĩthuthurio mũigana wa mbeca iria mararandũra nĩguo gũkorwo gũkĩgĩa na waragania. Duale aheane ũhoro ũyũ gĩikaro-inĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Doctors claiming against services outside their areas of specialization. 4, exaggerated invoices and billings that are beyond the applicable tariff. 5, reported cases of manipulation of member records and their dependents. 6, unwarranted admission, prolonged stay in the hospitals. Verify the authenticity of all the pending medical claims. You have a function of establishing a clearly defined criteria and a robust framework for detailed claims examination, analysis of such pending medical claims with a view to make a determination on the genuineness of each or otherwise. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũhoro wa Hiram? Nĩ mwega. Na ni ndĩ mwega, ndirĩ na ũru, njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ĩ. Nĩ niĩ ndakũrokera, wĩtagwo Hiram ũ? Chege. Hiram Chege, wĩ mwena ũrĩkũ? Nyahururu. Nakuo gũkũ nĩ kwa Inooro ĩ, nĩ ũgũthiĩte kũrĩa kware mbeca? Nĩkĩo ndĩragĩgwetha Hiram witũ. Nĩ tondũ rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia Hiram atĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩ Nyahururu town nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Wow, that's good. Ĩĩ, na ũrathimwo mũno. Na bwana Hiram, nĩ tũkwaria tũkwĩrĩra kuona mbia ici ciaku na waciona ũcihũthĩre wega na igũteithie. Nĩguo. Na ũtinde wega. Thank you. Asante sana Hiram. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kambuni ya Mutukem Enterprises Limited nĩ makũrehire ndawa ya kũrĩma ĩtagwo Fire All 480 SL. Ndawa ĩno yũmithagia ria rĩothe rĩrĩa mũrĩmi arenda kũhanda. Nĩ ndawa ya kũhũrana na ria rĩothe rĩrĩa rĩna mathangũ marie na nyeki. Tukania mililita 200 harĩ lita 20 cia maĩ matheru. Oho nĩ makũreheire bataraitha ya kũhũrwo mathangũ-inĩ ĩtagwo Highrich. Kwĩna Highrich High P, ĩno nĩ ya gũthondeka mĩri. Highrich High N, ĩno nĩ ya kũrirũkia mathangũ. Highrich High K nĩ ya kũrutithia kĩro na matunda magĩe na cama. Oho twĩna ndawa ya tũtambi ĩtagwo Canon 700 WDG. Canon nĩ ndawa ya kũhũrana na thrips, white flies, aphids na tũtambi tũngĩ harĩ njũgũ, minji, gĩtũngũrũ, nyanya na mboga cia mĩthemba ĩngĩ yothe. Oho nĩ tũkũrehire Ngumi 500 SC. Ĩno nĩ ya kũhũrana na mĩrimũ ya heho arĩ na late blight, ona mĩthingitho ya nyanya-inĩ na waru-inĩ, nĩyo Fusarium na fungal infections kwĩ mĩmera ta mboga, minji, mĩcere ona melon. Ndawa ici ciothe nĩ ironekana nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi na mahiũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0729 920 497. Airtel Smarter Monthly Bundles, njĩra njega ya kwamũkĩra mbeca thimũ-inĩ, kwĩgĩra data, SMS na marĩhi ma gũtũma mbeca netiwaki-inĩ oro yothe na Airtel Money. Wĩna ciringi 1500 tu ũregĩra 60 GB na ndagĩka 900 cia kwaria netiwaki-inĩ ingĩ. Hũra star 544 hash oro rĩu. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bees sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kila safari huanza na ndoto, ndoto za kufanikiwa maishani, ndoto za kufanikiwa kibiashara, ndoto za kufanikiwa kimaendeleo. For 4 decades, we have been your trusted partner, witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara. Tufanikishe zaidi. Hello. Yes, Jeff. Kwana atia munene? Ndirĩ na ũru. Ũtũraga atĩa? Wega biũ. Wĩtagwo Jackson ũ? Njĩtagwo Jackson Mũhoro wa Maina. Jackson Mũhoro? Wa Maina. Ah, rĩu rĩ, Yeah. tũkwendaga kwamba gwĩkĩra ing'ang'o rĩ haha ĩ. Nĩguo nĩguo. Wĩteithio narĩ kaũndũ. Ĩroka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndagũthaitha. Tondũ ciana icio icio nĩciainũka na no igĩcoka no ikwenda kanyamũ. Ĩĩ nĩguo. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ heanaga security, ndĩ officer mwena wa Karau. Oh. Mũrathimwo na Inoro rĩtũre. Asante sana. Mwathondeka mweri ũyũ wakwa biũ biũ biũ. Rathimwoi mũno mũno. Rathimwo mũno. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũrĩmi mũgĩ nĩ ũrĩa ũmenyaga atĩ mũgũnda wake nĩ arĩgiwo nĩ tũtambi, nĩ ekwenda kũrũa na ria yona mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga mĩmera. Nĩkĩo rĩu tũrenda gũgũkundia cia Motu Chem Enterprises Limited, arĩa nĩ athondeki ndawa cia ũrĩmi ta Fire All, High Rich, Ngumi. Ndũreke tũgũkundagie ici o rũcinĩ tũkĩhagaria ũrĩme ũrĩmi wĩna umithio na Motu Chem Enterprises Limited. Kana rĩo rĩrĩ Karwĩmbo. Ĩ Njũgũna. Karĩ kĩ wĩthĩnirie na tũmahiga no tũtũkuĩte kuma rũcinĩ. Niĩ ũmũthĩ Njũgũna ndĩraigua itarĩ kuo, ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya, ndirĩ na mayũ. Ũrorwo nĩ hinya ko ũtaiguĩte cia Steam Energy Drink. Ĩyo nĩ ndũĩ. Gĩkĩ nĩ kĩnyuo gĩa kuma Kenafric Beverages Limited. Kĩrakũhe mayũ, ũkahota kũruta wĩra na ũkaigua ũcanjamũkĩte mũno ũkĩruta wĩra. Ta nyita gĩkĩ ũkunde wĩigue. Ndakĩigua wega rĩu. Kĩu wakunda gĩtagwo Steam Original. Na nĩ kũrĩ na ingĩ igĩrĩ, Steam Recharge na Steam Power, ciothe kuma Kenafric Beverages Limited. Na rĩu ngũciruta kũ ici? Icio ndikũhinyĩria haha, nĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Na nginya nĩ ndaikũrũkĩrwo nĩ rwĩmbo. Rũrĩkũ? Steam pada, steam steam pada pada. Ceceni hakuhĩ nawe. Baba, orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Ĩni Baba, orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba, orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Gũtũũra gũcokagĩria ngatho matukũ makwa mothe Jehova, nĩ tondũ anyamũkĩrire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova, ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega. Ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega. Ĩ, Baba, orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Thank you, thank you so much. Etagwo Masikena, rũrũ etagwo Baba nĩ Ndoka. Thaa thiteke hata wega na ndagĩka 19. Mũciĩ nĩ watugi na ũtana Inooro FM gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka. Na twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico na thank you, thank you so much. Nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inooro FM ceceni yaku. Harĩa hothe ũrĩ, good afternoon to you, wĩ mwega wa mathaa na ũramatha ũramathĩra mwena ũrĩkũ wĩ thoko-inĩ, ĩ thoko ya Kayore kũndũ twagethũra ithoko-inĩ, ĩ Mũthurwa, Gĩkomba, Uhuru Market, Kenyatta Market, Umoja Wana Market, kũndũ gwĩtagwo Mũtitwa, Kagio thoko-inĩ kũu nĩ Kĩrĩnyaga County, Nyĩrĩ thoko-inĩ, stage ya kĩanda, stage ya gatagatĩ, stage ya rũgongo, kũu guothe kũhana atĩa? Karatina thoko-inĩ gwĩ thayũ? Gĩtũngũrũ gĩkinyĩtie atĩa? Ĩ nyanya nĩ ĩragũrĩka? Thank you na nginya kũrĩ we wĩ kũndũ gwĩtagwo Facebook ya Inooro FM, jeshi nene mũno ĩ mwena ũcio, kũrĩa kwa SMS 22989, ona kũu kwĩna jeshi nene mũno na njĩra njega. Thank you so much. Baba orĩngĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega. Na kuna kĩndũ gĩtagwo register rĩrĩ ya team Muoroto FM, mimi team Inooro FM diehards. Wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka baba Ngwĩre. Jehova ũteithio wakwa hau nĩnginyĩte. Wala gũthomera kũ? Ũkiuge atĩ ithuĩ agendi. Ithuĩ athingu rĩ. Agendi. Eh. Yatarĩ ma ex. Ndenda kũrora register ya rĩrĩ Inooro FM diehards, alright? Nĩ nyandĩke mwena ũcio, nĩguo tũng'etie arĩa makinyĩte mwena ũcio, na timu ĩrĩa ĩna kũu matongoretio nĩ rĩrĩ mwĩtagwo Karanja Blaki, Esther Karaja wa Roiro gwa Kairo, mwĩtagwo Panuel Wainaina, Atabinjeria, asante sana, Anita Gala na Jagudoro, mwĩtagwo Su wa Kuria Komo, Jane wa Githurai, Guka PC na mwarĩ wa Gĩcuki, mwĩtagwo Reverend Steve Kirago, Olivia Kefas, Steve Tacha na John G wa Fagaria, Joe Kimenyi Mekanika na Mheshwa Mĩrĩ Mũrũngarũ, asante sana, Edua Gakĩra na mũndũ wĩtagwo Shiko Kahadasa, asante, Mĩrĩ Michael Nyiza wa Magomano, na Shiwa Don Homa Garage gona su mwaura, mwĩtagwo Gacĩra Francis na Lily Basha Duncan, Kũhora Moya, Joyce Kima na Betty Mwangi Baha, Samuel Maina Mataiga na Wagaitho wa Dukaine Drago wa Famco na Sami wa Karura Kamunyaka. Na wangĩcua mpesa mwanĩki wa hana njeri wa gathuri, kirima wa thugunui mai na baba koi mwangi wa gaicanjiro ĩyo tũgũthoma atĩa? Etagwo Engineer Maxwell. Oh, Engineer Maxwell, Daniel Fudu wa Dakaine, Kimwanda wa Marigiti na oho Njoki wa Karis, Jacqueline Mwangi wa kwa Bena. Etagwo Mũthuri ti Koigi wa Jenkins. Uga Jenkins ti Jacqueline. Jenkins. Oh, Jenkins. Jenkins Mwangi wa kwa Ben. Atĩ Jenkins. Etagwo Jenkins. Uga nĩ kũrenga Jacqueline. Aca, Jenkins Jenkins. Mwangi wa kwa Bena, mũthuri ti Koigi wa Nduhu, Nancy Nancy Kasara, Kasabuni Simon, Mary Full Force, Ngoge Makimi Millions Million, Gĩthua Koine wa Kamacharia, wa Kamacharia Kamau Ngere, Darren Key, John, John Waitito, Wanjirũ wa Moi wa Moi na wa Boy, Marcelina Meridoka Zirongo na Helen Mama Ignatius. Tagwo Helen Mama Ignatius za Inda nayo register ĩyo ĩharĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtagwo Steve Tacha kuma Gĩthumo Kandara. Yes, yeah. Jawanjike kwa maketerajia, asante sana. Recho Njega kũndũ gwĩtagwo Iraq Baghdad, ona wenda kuona ũrĩa gũkũ na nĩ wageithio nĩ Joyce Kim na mũndũ wĩtagwo Nancy Nancy, asante sana. Nĩkĩ gĩtũmaga ũthome ũguo? Atĩa? Ũthomaga ta kana nĩ ũkoragwo wĩrutĩte ta memory verse? Nĩkĩ ndĩrathoma atĩa? Ũngĩthoma ũguo Atĩa? nginya rĩtwa ta rĩrĩ rĩa rĩrĩ rĩtwa ta rĩrĩ rĩa etagwo ũyũ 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 wa ũyũ ũyũ Jack Jenkins. No nĩ kũrĩ marĩtwa matarĩ ma kawaida. So- Rĩu mũndũ ũtarĩ waigua kamonde rĩ. Rĩu rĩ. Erwo arĩthome rĩ. Kamwothe ngwĩre nona microphone ĩno njikarĩire haha ndiagĩte mĩaka 10 nayo. Ndiga kĩrĩa. Wona so hena No nĩ wamenya kuna uzoefu. Wonaga mamake Magnesius. Aca ndĩrakĩona mamake ma Helen Magnesius navuka sabuni Simon mundu wetagwo Lilian Wajeri wa Gachie, Peter Mushemi General, asante sana, ndakuona mwetagwo Gideon Wanyoike, mwene rwaka Nancy Nancy, asante sana, onake arĩ o gũkũ kĩrĩma wa Zugunoi, wa Gacika biũ kana Kaugala Karanja Black, asante sana, na nyina wa Brian Shiko wa High Rise atayaka huku tena sana. Igue ma. Rĩu thũgũnũi, rĩu niĩ ngaigua ta ndĩraria ũru. Thũgũnũi, thũgũnũi nĩ gwa Kizangila. Ngaigua ta ndĩraria ũ. Ramzae. Rĩu ngamba ngatithia. Aca No, gwĩtagwo ngamba thũgũ. biũ. Ĩni akĩrĩ wega thũgũnũi kwana nganjugĩte ũru no menye no ngayanie njuge thũ. Thũ. Ũndĩkĩrie torĩngĩ kũria torĩngĩ kũria umo. Ja. Thũgũ. Noi. Nawe aca niĩ ndingiuga athita na ndagĩka 25 njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Simon Kamode. Twende kĩhanda na nuthu tũnengere andũ 10 10,000 ciĩ haha cia kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha. Yes. Icio nĩ ndagĩka 5 peke yake, ũguo nĩ kuga mũthikĩrĩria ĩno nĩ marathoni. Yes. First come first serve, andũ 10 a mbere kũingĩra kuma thaa ici kwa Rembesha Maisha marauma na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000. Yes. Nĩ ũgũcienda mũthikĩrĩria, twauga nĩ marathoni ya naihenya. Kaũndũ ke handũ karakũgia ũramenya no ũkarĩkie na 10,000, taingĩra kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha arĩ kũrĩa kwa Mpesa lipa na Mpesa mwena wa paybill wĩtio kĩndũ gĩtagwo business number. Wĩkĩre 525241. 525241. Account nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro. Amount nayo. Wĩkĩre ciringi 100 peke yake. Gĩkonyana nĩ wageithio sana nĩ Alex wa Jamii Bijũrĩ. Ndagaithĩka. Ona nĩ mwageithio nĩ mwĩtagwo Jerry wa Mũigai. Yes. Ah, mwene twageithĩka sana. Ĩni aroria kana no tũroka Wednesday, ngamwĩra yes yes yes, no nginya tũgoka Wednesday nĩguo tũthome ũhoro wa rĩrĩ self awareness, kwĩmenya wĩũ awĩtĩka mĩri 525241 account twauga twĩkĩre kiugo Inoro amount tũthake na ciringi 100. Tũrenda andũ 10 a mbere thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ, tũrĩkie na ũthathi te kĩhanda na ndagĩka 30. Yes, yes, yes. Wega hau. Ĩni. Citizen Duka, twathiĩ kũgũra indo citũ na discount, twathiĩ kũhonokia mbeca gwa Citizen Duka, na ũkũmũthikĩrĩria tũkwĩraga ũgĩthiĩ shopping yaku ũndũ wa mbere ũramĩkĩra online, na ũguo nĩ kuga nĩ wamba wahĩtũkana na kĩndũ gĩtagwo gũbanga raini supermarket-inĩ atĩ nĩguo ũrĩhe shopping yaku. Wathiĩ gwa Citizen Duka gwĩka shopping yaku, ũndũ wa kerĩ nyate indo iria ũragũra ũragũra ciĩna discount. For example, angĩkorwo nĩ mũtu wa ngano ũkwenda kũgũra rĩ, handũ ha kũgũra ngiri ciringi 290, nĩ ciringi 270. Icio nĩ bagiti 2. Handũ ha kũgũra kĩndũ gĩtagwo basmati rice, handũ ha ciringi 767, wagũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka nĩ ciringi 589. Rita ĩmwe ya maguta handũ ha ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 350, gwa Citizen Duka nĩ 299. Thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno. Star 487 star 5 hash. Star 5 487 star 5 hash. Ĩtagwo star 487 star 5 hash, cagũra Easter package 1, ũguo nĩ kuga ũgĩthiĩ gũkũ wathiĩ gũcaria family yaku kĩndũ gĩa Easter, nĩ mũtu, nĩ mũcere, tissue, kĩrĩa gĩothe ũkũgũra gwa Citizen Duka ũragũra kĩna discount. Ndũkĩre kĩrĩa wacagũra ũcoke ũthiĩ wa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Citizen Duka, the home of discount. Kabisa kabisa. Rĩu rĩ. Yes. Gĩthaa gĩkĩ nĩ kũinĩkĩra kĩainĩkĩrĩra. Kũinĩkĩrĩra. In fact tũtigĩtie ndagĩka ta 20 ũguo tondũ nĩnjũĩ mũturi wa mũirũ nĩ aroka haha, no gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩ gĩthaa kĩa ranji. Yes. Na twauga twambe tũrĩkie na andũ 10 na ihenya, tũtigĩtie ndagĩka 2 peke yake. Gwĩtagwo kwa Rembesha Maisha 525241 account Kiugo Inoro. Amount. Ciringi 100 peke yake. Ũgĩkaga ũguo mũthikĩrĩria kwĩna mĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Na rĩu the Sri J na Youth League, manyitanire na Inoro FM, nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana, mwaka ũyũ ũtarĩ na marĩhi ta ũũ. Nĩ wona tarĩki 7 nĩ ũmũthĩ. Ĩĩ nĩ ũmũthĩ. Rĩu ũmũthĩ nginya tarĩki 12 me kũndũ gwĩtagwo thukuru-inĩ wa Chania Girls High School mwena wa Thika hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital, kũrĩa arwaru arĩa magũbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo megũtangĩkĩrwo matekũrĩhio. Wĩkinyie ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ mega tu kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and Dent Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jaina Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Ũka ũrigitwo hatarĩ marĩhi. Kabisa kabisa. Tũrĩe rwĩmbo. Tũrĩe rwĩmbo. Ka tũrĩe ma story nĩ atĩa wega mũthikĩrĩria. Rĩu rĩ. Twaria professor tondũ ndĩrona nginya nĩ acũngire. Professor ũyũ witũ nĩ kĩrĩa Acũngire. nĩ kĩrĩa ararĩa is what is is Kana nĩ nĩ kĩrĩa gũtafakari. nĩ kĩrĩa gĩkĩrĩa-inĩ gĩkĩ rũhĩa-inĩ rũrũ. Ĩĩ, niĩ no gũthikia Nĩ rũhĩa. Ndathi ũmũthĩ ona actually ndinenda kuongerera ĩngĩ tondũ last time ndongerera niĩ ndekorire kwa mũndũ ngomete Kwao kwao tuge. Etagwo Anastasia, na uge ndikanire on air. Anastasia no. Anastasia nĩ madam. Are you telling me? No, no, I'm Are you not. confessing? That is it. No, I want to You're say that. confessing to your wife. Ndekora kwĩ wa Anastasia rĩ, Mm. Anastasia wanted to take advantage of me. Ngĩmwĩra Anastasia angĩkorwo ũrangorire one day before today itonete wakarĩndĩ. It would have been You better. know wakarĩndĩ is beautiful. Nĩ ũĩ ũguo by the way, And natural. nĩ ũĩ ũguo Ĩĩ. ũramũrora closely. Ĩĩ ũguo closely. Ĩĩ. Tondũ nĩ kũraihundire mũthaka. No, no, no. Mashavu. Shingo, shingo nyembamba. Ya upanga. Ya upanga. Smailo. Ah, akarende we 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 kiubeke. Nasenya, nasenya. Na ndiakwĩra nĩ mũirĩtu wa mwanya. Anasenya nzuri sana. Rĩu Anastasia. Eh, rĩu Anastasia ndĩramwĩra ni Anastasia. Ndũngĩtĩkĩra. Don't take advantage No, of me. Me, because you are- I have a working class woman. It is Wakarende. Rĩu Wakarende rĩ, rĩu nĩgetha nyume gwake rĩ, ithuĩ gũtirarĩ na mbura nene mũno, Eh, mbura ĩraurĩte. we get it. Ĩyurĩte mũno. It was raining. Ndĩrahĩtũkĩra haha rũĩ ũgĩthiĩ Mũrang'a no nginya ũhĩtũkĩre Gĩthũrai. Ndakinya hau Gĩthũrai rĩ, gũtirakĩrĩ na mafuriko. Nĩ ũndũ wa rĩu maĩ ũrĩa kũraura, mafuriko nĩ maingĩ ũguo ũguo ũguo. Mũtumia ũrarĩ hau rĩ, araikũrũkia gĩcicio na nĩ Arĩ na Gĩthũrai. ngari. Ĩĩ. Aruta thimũ ũguo arie rĩ, mũici arahĩtũka aramũgutha Thimũ. Thimũ. Wigi anyita. Agutha wigi. Nĩ maraiya nginya njuĩrĩ. Anagutha thimũ. Aca. Agutha wigi rĩ, mũici ũcio arathi arekete Marvin ya rendi. Rĩu niĩ naniĩ ndĩrahĩtũkĩra hau ũguo nĩ tondũ nĩ njĩkĩte undercover. Ya, FBI. FBI. Kawĩkĩte ciothe. Eh, undercover. Mũgacerũ. Ĩĩ. DCI. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, agwĩkĩrĩte atĩa? Wanjekĩrĩte Marvin ya red. Tango 1 tango 2 ndĩranũti ũrĩa ngwĩka na signal ciakwa. Tũtangũke. Mũmera arahĩtũkaga hau rĩ, ararĩ na nduano. Amenya athiĩ gũtega thamaki. Ĩĩ. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, rĩ ta he nduano ĩyo yaku, arakĩnengera. Rĩu ndĩramwĩra na gĩthũngũ. Gimme. Give me nduano. Anengera nduano. Ũmenye nduano mũndũ akĩohagĩrĩra kamũnyongoro ũkanyita thamaki. Ndĩroherera ngiri nduano-inĩ. Ndĩraikia maĩ-inĩ. Mũici araumire anyitĩte ngiri. Kumbe ararĩ maĩ-inĩ kĩhindi. Arorire kũmaĩ-inĩ Ũguo nĩguo kĩhindi. tũramũnyiti na arokagĩra kawigi. So tũramũcokeria. Rĩu mũici agathikwo Saturday. Tondũ mamwĩkire atĩa? Kũmũ massage. Rĩu tũraina ruĩrĩ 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 Saturday nĩguo tũkamũmagaria. Aruna na arata magacemania Thika Road. Tondũ nĩ Mũgĩkũyũ. Ĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Ĩ mũiyũ. Mũiyũ ararĩ kĩ? Mũiyũ ararĩ mũithĩramu. Ũcio Kaithĩramu rĩkĩra wigi. Nĩ arekĩrĩte kawigi igũrũ wa gatambaya. Onake no mũmbũi. Harima wa Ngeci. No mũmbũi. Atĩ onake no mũmbũi. Mũithĩramu arĩ mũmbũi. Mũithĩramu ũcio. Mũithĩra andũ. Aithĩramu ya mũithĩra andũ. Nĩ mũithĩra andũ. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ. Arĩa akoigi. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, mũithĩramu ũyũ madam ũyũ rĩ ararĩ mũtungu. Gĩkũyũ kĩrĩa Kĩrĩa gĩkoragwo kĩratũmaga ngarare ti mũithĩramu rĩ nĩ tondũ ndũĩ aithĩramu makoragwo wameslim. Wa baba. We baba kidogo. Rĩu ũngĩenda gũtuĩka mũithĩramu rĩ Lazima usilimu. no nginya ũsilimu. Ĩ, wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ angĩsilimu. Ana ithĩramu rĩkoragwo mjini Murang'a. Ndahona. Atigethora ibotera. Kwa ndara. Ĩndĩ moĩ. Ĩndĩ moĩ acio. Yoigaga wanaitwo Amina Amina Wamboi. Amina Wamboi Njenga. Abdalla Kamango. Eh. Atukaigua ate Musa Gĩtahi. Musa Gĩtahi. Koragwo me gĩkũyũ typical kĩa Murang'a. Ati mimi ni Musa Gĩtahi mbale ya atilika ni Maina. Mbale ya Lika ni Mwangi. Nĩ waitherero. Ĩ rĩndĩ mũrata wĩtagwo Ndala. Na rĩu a mjini kwanza monaga ta maikaraga Mombatha. Igwe wambaje wewe. Nenda we me gĩthweri kĩu kĩa andũ a Mombatha. Uko vipi uhali gani mwanangu? Walalaje? Warahuli. Ah, wala wa, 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 tuwataka tule nini? Twala. Twala twala. Tule twala. Nĩ marĩ maũndũ macio ma Mombatha mũno. A mjini. Mũthenya wakwa ndũĩ nĩ ũndũ wa gũikara ũguo rĩ ndamũtwarire rĩmwe Mombatha. Ngĩmwĩra rĩu mzae rĩu no nginya rĩu onawe ũthiĩ Mombatha. Ũkone kũrĩa ũrĩa gũkoragwo. Athiĩ akone Mombatha ũguo ũguo. Ũgĩthambagĩra na macumbĩ kidogo. He. Mũthenya wakwa gũkinya ũguo Mombatha rĩ ahũrĩre thimũ akĩnjĩra nĩ ndakinya. Ngĩmwĩra na ihenya mũno. Hey, my wife ndathikara kaũndũ. Woi. Irarĩ. Okava. Irarĩ. Okava. My wife irarĩ. Nyamaza. Ndiragĩthamire. Wathiĩ kũ? Rĩu ndĩronire ngwetha kanyũmba kana ga spacious. Nĩ ũndũ wa family. Ĩĩ, no rĩu ndĩrarĩ ndĩranyuĩte kĩndũ. Ndĩrathiĩ ndĩrathamia indo ndĩ mũrĩu, ndĩrathamia indo ndĩ mũrĩu, ndĩrathamia indo ndĩ mũrĩu. Ndĩracitwara ka 1B. The new. Ĩĩ. The new. Na ndĩrathiĩ mburoti kũnyua na ndĩranyua wega. Ciracikĩra kũu ndĩrakoma kĩrabu. Ngĩinũka rĩ, ndĩrainũka kũrĩa ndĩraikaraga mbere. Ndĩraririkana nĩ ũthamĩte. Ngai. Akora nyũmba ya mtĩ. Ndireke njuge mbu. Na andũ njanjĩra ĩhĩ nĩ ũthamire ĩ. No rĩu nĩ kwĩrwo rerwo nĩ ũthamire ti kũiywo. Rĩu ndĩrathiĩ ngĩũragia andũ a mbikabu. We mwega. Wakwa nĩkũ. Nĩwonire ngĩthama. Thire kũ. Koguo angĩkorwo we wĩ landlord wĩ hau na nĩ ũĩ ndĩrathamĩire gwaku hũrĩra wa karĩndĩ my wife Kana come on. Kamondo we ndĩragũcucuku. Ũhũrĩre my wife ona twende tu ũtũme atũme ũtu gas icio ingĩ icio ingĩ ona ngĩendia rĩ. Atũme gas. Ũrarĩ na indo cia nyũmba. No ciarĩ ikonia ti indo nyingĩ. Ate no atũme tuke. No atũme o gas. Nĩ ya goro. Ndĩraka gas gaka kanini na tũthuburia. So bakarende mũndũ akũhũra thimũ rĩ arenda indo ciakwa. Menya nĩ indo ciaku tũrarehe. Roga kwa ya thimũ cigana ũna etagwo Katempa wĩtagwo Mathagururu. Good afternoon. Igua ona wa gwitũ Nyĩrĩ. Mandeko muigago ngĩkĩmwenda ta kĩmwende biũ ĩndĩ ya maithorio na ĩndĩ ĩrĩa kwĩ gĩkeno tũgĩko iki ndieciragia atĩ nĩngoka kwĩrira rĩka ithabu rĩa rũracio nĩndakonirwo taingatirwo kanyange mburoti-inĩ we gũthiĩ njaga rĩu mbere nĩ torĩa ndaiguire warabu na kanua gaku kaingĩ ũcokagĩria nginya andũ akũrũ warumire Kevin kwera kĩrĩra korwo ndagĩa na mathagu hote kumbuka ingĩtũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata kwa manjĩra gĩathĩ ona ndĩinya. Maita maigana ngũkanĩtie icera rĩa ũtukũ nĩ maigana ũkaga wĩ mũrĩu na ngakira wanyitirwo mũkĩnyua na kabiũ ngĩũka gũkũruta arata kũmanjĩra atĩ ndĩkĩrimũ tondũ kuona tarĩ itherũ tarora mĩatũka ici nacio nĩ ndangari cihũire mũciĩ ciana nacio igekũremwo na kũruta kĩmira andũ a itũũra matuonaga makaira ngoro korwo ndagĩa na mathagu hote kũmbũka ingĩtũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata kũmanjĩra gĩatĩ ona ndĩ inya. Kuma tũhikanie ma nĩ mĩaka 13 ndirĩ ndaigua atĩ nĩwe thamba ũthiĩ kanitha nguo icio ũronanie njĩkĩrĩte itũire ciĩ ngacu mĩthamo ndwarire nduka ngagũre njiki nĩ kũigua ũru ndona maciaro ma wendo nĩ ũrimũ tigane ciana iria gũtema ũriganĩre njũkia gĩtĩ Aro. gĩakwa kũrĩa andũ Halo. Kũhana atĩa? Tũraria na Eliud. Eliud Maina. Njĩtagwo Wakarĩndĩte gũkũ na Kamonde. Ndĩrakũigua. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Akĩrĩ guo. Eliud witũ wĩkũ? Ndĩ mwena wa Naikuru. E Naikuru county kũhana atĩa mwena ũcio? Gũkũ gũtirĩ na ũru no mbura mwena wa Njaika. Wĩtagwo atĩa kũu? Njaika. Jaika. Ĩni. Wĩkaga atĩa kũu Eliud? Gũkũ no kũrĩma mũndũ wa maitũ. Rĩu thaa ici nĩ mũrĩmĩte? Gũkũ no kũrĩma. Nayo mbura ĩgoka wega? Ah, ĩni irio ikagĩra. Rĩu no kũrama na tweterere kũgetha. Ndĩrakũigua wega mũno Inooro-inĩ mũno. Asante sana. Rĩu Eliud witũ rĩ. Hello. Hey. Eliud. Yes. Kũrĩa kwa Rembesha maisha nĩ ũkũĩ. Kũndũra kũu. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya waku wa mũnyaka tondũ mande yaku ĩrambĩrĩria wĩna ciringi 10,000. Akĩrĩ guo mũndũ wa maitũ. Congratulations to you. Njakĩona mborera rĩu to mborera nĩ he andũ ndĩratigĩtie gacigo. Ah, nĩ kuga nĩ wona mborera. Akĩrĩ guo. Ũthiĩ ũgũre rĩu ũrĩkie kũhanda weterere magetha ta itonga iria ingĩ. Nĩguo nĩguo. Nĩ ũrĩ andũ aya? Ndiakiuga nĩ ngatho mũno. Amba ũnjĩre. Hello. Andũ aya rĩ. Nĩ ũrĩ? Ah, ĩni. Ah, metagwo atĩa? Etagwo wa Jose, etagwo Esther Njoki. Etagwo Esther Njoki kana wa Jose. Okay, nĩ mũtungatĩri? Ndiũĩ, haramia mtu. Evangelist Gathoni. Mambo, how are you? Fine. Njĩtagwo wa Karĩndĩ gũkũ nĩ kwa Inooro. We wĩtagwo atĩa? Evangelist Gathoni. Wĩ mũhunjia? Aca. Evangelist rĩauma kũ? Na rĩrĩa gũbatithio. Evangelist. Ũcio nĩ dadi mwenake? Ũcio mwenake rĩ? Nĩ dadi? Ena 10,000. Nĩ kamĩatũ. Mwĩtie nyama. Ũmũthĩ nĩ ngũkũ. Mwĩtie ngũkũ. Thank you. Asante. No nginya tũkiuge. Evangelist. Ah, ndagĩka ici 10 itigarĩte rĩ nĩguo mũturi wa mũirũ oke rĩ mũturi wa mũirũ oka in the next like 10 minutes rĩ reke tũrĩkie na andũ angĩ 10 o ũguo tũtweka Yes. ndagĩka ingĩ 10 andũ angĩ 10 kana tũnengerwo andũ 15 Yes. a 10,000 10 10 10 One. cia naihenya ndagĩka 10 andũ 15 a Ikũmi ikũmi ikũmi. Ikũmi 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 cia naihenya. Yes. Oya thimũ yaku mũthikĩrĩria, thiĩ kũndũ gwĩtagwo Mpesa, lipa na Mpesa mwena wa paybill, ĩtio kĩndũ gĩtagwo business number. Wĩkĩre 525241. 525241. Akaunti nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro. Amount nayo wĩkĩre ciugo ciringi 100 peke yake. 100 shillings only, gwĩtagwo kwarembesha maisha. Kau mũthikĩrĩria, kũigithia nĩ kuona kanyamũ, kũigithia nĩ kwĩra mathĩna maku bye bye. Amba ũhurie ici ikũmi, ĩtagwo 525241, account ĩkĩra kiugo Inoro. Nayo amount wĩkĩre ciringi 100 peke yake. Inoro FM, ceceni yakuhĩ nawe. Tũrĩ mweke ũyũ gũcokeria ngatho na gũcokeria kanitha wa Reverend Ayuba Kenyua Memorial Church, Gĩthũngũri town, thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, mina ya Kiambu, nĩ ũndũ wa ũtana wao na gũtwamũkĩra mũthenya wa kiumia kana mũthenya wa ira. Ũtugi wanyu nĩ ũragegirie ngoro citũ. Ngai wa muya mũrathime na mũhingĩrie merirĩria ma ngoro cianyu. Na kũrĩ Reverend George Kahuho na atongoria othe a kanitha, nĩ twauga ngatho na nĩ ngatho. Na ũmenye gũcera kanitha-inĩ tũtirĩkĩtie, ona ũngĩtwĩta kanitha yanyu mũthikĩrĩria, tutakama. Tutakam hapo. Tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe. Si ndio? Ah, cigana thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Ndwahe thimũ ĩno ĩmwe. Ah, akorwo yarengeka, akorwo auma mĩtambo-inĩ rĩ. Nĩ akorwo eka atĩ. No kũbonga tũngĩabonga nake nĩguo tũmenye rĩrĩ kũhana atĩa. Yes. Ĩno, aria na ĩno. Ĩ wa Karende. Hi, how are you? I'm fine, ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ. How are you, my brother? Ĩ amba geithie kamonde hau ĩ. Nĩndageithĩka mwana witũ. Gũkũ gũtirĩ na ũru na mbura tũrathimĩtwo nayo iraratindire ĩkiura. Ĩ ndiakĩigua mbeca ciathiĩ na ikuru. Ĩ. Ona gũkũ no tũcietereire ciare mbeca ĩ. Taingĩra kuoa njohi. Tũingĩrĩte mũno gwa 52 52 41 mũnyaka rĩu ndũrĩragwo atĩrĩ. Ĩ. Nĩũramwenda kaba no gweterera reke njĩre Patson agĩũke haha wa Kang'ara. Mũrĩithi wa Kang'ara. Ndirango wa Bamukomu nĩ njũĩ okĩte mũno arĩ harĩa Sagana. Very good. Na mere mũthoni wa cira arĩ o gũkũ mwena wa Tetũ. Ĩĩ. Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa Cikuta ndĩmere atĩrĩrĩ. Tũikare haha mũtambo wa Inoro nginya maina wa magũrũ na Maiko Njogu mbeca maica. Asante baza hatirĩ ũndũ ũngĩre mbeca maica mũtũrĩre ũthakare. I wish I wish tamakanie tondũ nĩ hoyaga no hoere wa njohi wa kĩgogo-inĩ arie mbeca ciare mbeca. Tiguo ma. Eh, ma Ngai tondũ nĩ ũiguaga, Ngai tondũ nĩ ũiguaga mahoya. I wish wa njohi no arie mbeca ciare mbeca. Kwanza agwĩre mũkahũra wa mirioni 3 wa mũndũ wĩtagwo mwarimũ mũcoe. Imagine. Ah. Wanjohi angĩũka gũkũ. Ngai wa Wanjohi nĩ akinya. Na One nona of nĩ these fine akenagĩrĩra days. andũ mũno. Ndĩ wakarĩnda kũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno, wĩ mwega? Wakinya itũra rĩa Mũkinyai, ĩyo nĩ kaunti ya Naikuru, ũgakora mũndũ wĩtagwo Peter Mũnoro kutoka Mũkinyai aka Kahũa Master the King the guy. Etagwo wa Munyoro 001. Peter Mũnoro kuma Mũkinyai, kaunti ya Naikuru, mwena wa Ceceng'oni na wakarĩte Kengwĩre. Ĩĩ. Gũkũ rĩ Kengwĩre tũmwendete tondũ rĩ Kengwĩre kuma rĩrĩa mwaingĩre mĩtambo-inĩ ũguo andũ a Mũkinyai othe makoragwo me mũtambo-inĩ biũ tondũ nĩ mamwendete na ngoro ĩmwe. Thank you, we love you too. Ta rĩu hena mũtumia ndĩrakora nake akĩhanda mboco athikĩrĩirie karendio amũthikĩrĩirie na he kaũndũ mauga atheka mũno, etagwo Njeri wa Kagima kuma Muro Mũkinyai. Akenio nĩ kĩ? Akenio mũno, he kaũndũ auga atĩ rĩrĩa ahingĩrĩte, atĩ rĩrĩa ahingĩrĩirio kĩrabu akiuma akĩendia indo ciake ciothe na tetemesha na njuge atĩrĩrĩ, tetemesha kuma tetemesha oke ageithie Jesi mwena wa Mũkinyai tondũ nĩ mamwendete mũno. Thank you. Nĩ mũthuri mwega mũno wĩtagwo tetemesha oke ageithie Jesi kuma Mũkinyai-inĩ. Peter Mũnoro kutoka Mũkinyai aka Kahũa Master the King na kĩgathi wa mai ageithĩke na Beni na Kara na andũ othe a Mũkinyai. Kabisa kabisa. Peter Rĩngĩ Munyoro ũguo rĩ. aka kamna Mũndũ ũkũmicĩte gũtwaria na thimũ rĩ, ĩraigua mzuri. Eh, ĩraigua mzuri. Ũcio rĩ. Atwarie na ũngĩ ũmwe. Boti eh. Oh, sorry. Ũyũ. Noro. Aro. Njĩtagwo wa Njohi. Kuma kwa wa Njohi. Kuma Mũkumbo-inĩ Timboroa. Yes. Ah, Ũcio very, kwenda very brief. gũtwĩra njĩra. Very brief. Nĩeka wega wa Njohi. Yes. Kũrĩkia tũrarĩkia. Ĩĩ. Rĩu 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 professor. Ĩĩ. Ũkwĩra andũ atĩa? Nĩ rĩu tũrenda gũkũrekereria nĩgetha. Nyambe thiĩ nganyange cigana ũna. Ĩĩ. Niĩ nĩndacokire Nĩkĩ ũrathigina? Amba ũtige, amba ũtige, amba ũtige, tamba wĩhure. I want you to wipe yourself. Wipe you are sweating. All right. Yeah, just 1 minute. All right. For you to be okay, my darling. All right, love. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikĩhata thaa 7 na ĩrĩa gwa kahinda gake tigĩtie ndagĩka 11 mũrĩtagwo Mũhĩa wa Maina nĩ aroka. Na hamwe na maũndũ marĩa Mũhĩa wa Maina gũtũmenyithia nĩ atĩ macibũ atano kuma Mandera arĩa manyitirwo mĩgwate nĩ itoi nĩ marĩkĩtie kũhonokio. Onjoria thoko-inĩ ya Mudavadi mwena wa Nyĩrĩ kũregana na mũbango wa Ruto gwaka ndũnyũ ĩyo werũ. Na Kenya nĩ mathiĩte na mbere gũikia kabirũ icera rĩa mũgathe Ruto gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7 mũrĩtagwo Mũhĩa wa Maina nĩ aroka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nyama choma ĩyo yuma njega no ũraigua ta ĩgũbatiĩ kuongererwo kamũcamo makĩria. Mangĩmĩigire mwaki-inĩ hanini nĩ ĩngĩakorwo ĩna cama makĩria. Mũng'aro waku wa nyama choma njega nĩ unchomable. Yo, kiugo kĩu nĩ kĩa goro kweri, no nĩ njũĩ nĩ wamenya ũrĩa ngwendaga kuga. Mũng'aro waku ũretia makĩria. Mũng'aro makĩria nĩguo ũgũtuaga mũkenya. Wĩna Pepsi hehu guoko-inĩ gwaku, gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka. Garũrĩra mũthako waku na Pepsi hehu ĩthondekeirwo arĩa maikaraga marĩa ng'aru makĩria. Gũra Pepsi ũmũthĩ. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Shri Jane Youth League nĩ tũragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ ũtarĩ marĩhi ta ũũ: tarĩki 5 nĩ Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, naguo tarĩki 6 nĩ Dandora Primary School Dandora gũkũ Nairobi, naguo tarĩki 7 nginyagia tarĩki 12 nĩ cukuru-inĩ wa Chania Girls High School Thika hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital, kũrĩa arwaru arĩa mangĩbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ mega kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Wĩ mũrĩithia wa mahiũ na indo cia mũthemba wa nyoni ta ngũkũ ona kana nĩ hĩndĩ ũrenda kwambĩrĩria, rĩu Fuga Equipment and Machinery Limited tũkĩte nĩ ũndũ waku. Tũrĩ endia mekũranĩire a incubators cia gũtũrĩkia tũcui cia kwambĩrĩria ciringi 5,000, macini cia kũmunya maguoya ma ngũkũ, mĩharatĩ ya maĩ na ya irio, mbombo cia kũhũra ndawa, macini cia gũkama, chaff cutters na indo ingĩ nyingĩ. Ũngĩkorwo wĩ Nairobi, Naikuru kana Eldoret, rĩu twĩ hakuhĩ nawe tũgũteithĩrĩrie ũthereme ũrĩithia-inĩ waku. We wĩ Nairobi hũra 0746 080808, na we wĩ Naikuru hũra 0722 263 958, na we wĩ Eldoret hũra 0792 724 552. Gũra indo cia gũtheremia ũrĩithi waku ũmũthĩ gwa Fuga Equipment and Machinery Limited, your partner in agricultural success. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 7 peke yake nĩ kũinĩkĩria tũrainĩkĩrĩria gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka ĩtagwo Monday edition na kĩhiki kamonde na gĩkonyore. So hiyo no ĩtwo kikagi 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 kikagi. Husband and wife and son. It's a family affair. Family affair. The gĩkonyores. And the wife is the provider. Atiriri. No wakarende, you never regret choosing me to be your man. You will never. God damn it, you'll ever feel good. Wakarĩndĩ ngũkũnengera mapenzi limbo limbo. Mpwito mpwito. Ĩĩ wakarĩndĩ mareke ngĩkwĩre. Ah, choosing ndũkerira. Never. Ndũkerira. Number one, we have the wife. We have the flower boy. We have the husband. The MC. And we have the pastor. The pastor is here. Man of God. Tugata. Mutuli of Moiro. Fuana Wainoro. Ĩni. Agatũria agakũria wega mũno wakarĩndĩ. Do you take Gĩkonyore as your lawful wedded husband? Ake wakarĩndĩ auge. Yes, I do. Eh. In times of danger, yes, Yes, I I do. do. In times of suspense, yes, Yes, I do. In times of election, yes, I do. Okay, you may now Kiss. walk out. Well, Mutuli of Moiro ndangĩkinya hakis. He's a man of God. Is a truthful. A truthful man. Man of A man of few God. words and man of God. Na wakarĩndĩ tũreherwo iheo ikombe tũreherwo ikombe mathuburia na tũcoke tũnengere mũturi of Moiro mbaca Nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa igongona. Igongona. gwĩka maũndũ maremete andũ othe. Nĩ ũndũ wa the cup of the year. Na nĩ invite only. Ndungatoka. Come here, Ndungata. Ndungata ya Ngai au. And he's proud of me. He's your father. He's Finger. my father finger. Any. My good friend. Mũnengere kamero. Ndungata. How are you, my brother? Fine and good. Ndiye na ũru. Karibu. Ĩni. Karibu gĩceceni. Ĩni. Ithuĩ tũrĩ Aya, o gũkũ. Station ya gĩceceni. It's a big station. Ah, gĩceceni-inĩ kĩa mũgithi. Gĩceceni-inĩ nono, wewe, chunga sana, chunga sana. Chunga sana, chunga maisha. Yes, nawe. Nani? It's a big station. Ĩni, yes. Yes. Koguo uma kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru nĩ kwega. No atigariri ta ũyũ woka naguo. Na ndakora mũgĩkĩhikania na mũkĩhikio mũkĩheana mĩhĩtwa and I declare that null and void. Atĩ Nĩgwĩkĩra naren. maũndũ macio gũkũ mĩtambo-inĩ mũthiĩ mwĩkĩre na kũu. Naren. Warega ta mũhunjia kana ta mũciari? Ta mũhunjia. Ah, korwo nĩ ta mũciari rĩ. Ah, korwo ta mũciari kĩakĩamba gwĩtia kanyamũ. Korwo ta mũciari nĩ kĩetia kanyamũ. Rĩ ta mũhunjia rĩ ndikwenda mĩciĩ yene ĩthire. Karibu. Welcome. Ĩni. Ndungata. We look good together. You look, you look, no, not really, but you look workable. I mean, you love what you you see. know, you look workable. But also what I see, maybe, saying in a few words, is that may you have a blessed week ahead. Yes. Athikĩrĩria we love you. Good afternoon. Nacio mona mbeca kwarembesha maisha congratulations ngiri icio ikũmi mũthikĩrĩria reke igũteithie. Twagomanio nĩ nyene kesho pia ni siku we love you. Jesu nĩ mwarĩrĩirwo nĩ mũndũ wetagwo Jairo akĩmwĩra nĩ tũthiĩ kandiũkĩrie mwĩhoko me njĩra-inĩ magĩthiĩ hakĩgĩa na mũtumia watũire na mũrimũ warĩ wa thoni mũno akĩamba kũrũgamia thabarĩ gũthiĩ kwa Jairo agĩtiga mwehereria thoni cia mĩaka mĩingĩ ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ erekeire Galili o mĩhang'o ya kũhunjia akĩingĩra itũũra rĩmwe rĩtagwo Dekapoli kĩrĩndĩ rĩrĩa kĩamuonire gĩkĩmũrehera mũndũ ũtaiguaga na kwaria amũigĩrĩre guoko kĩamba gũtiga mĩhang'o ya kĩhunjio Dekapoli akĩhonia mũndũ ũcio akĩinũka kĩaragia haya ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo Jesu ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tũgwakwa ũndiũkĩrie maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ. Jeriko mĩhang'o-inĩ ĩyo ya kũhunjia agĩcemania na mũndũ igũrũ rĩa mũkũyũ akĩmwĩra Zakayo harũrũka narua nĩ tondũ mũthĩ no nginya na ngithia magũrũ gwaku hau na hau ũhonokio ũkĩingĩra gwa Zakayo agĩtiga cenjerio rĩtwa na mũikarĩre haya ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tu gwakwa ũndĩũkĩria maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ ambĩrĩria na niĩ Jesu ambia tu gwakwa ũndĩũkĩria maũndũ ũhe kĩrathimo kĩerũ ĩgithĩ guoko gwaku ũrĩa ũndũ nyitĩte tonga kuomotho nĩ ũraihu Na nĩ Jumatatũ ya mbere ya mweri wena, njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ gwĩkĩra ũka gwĩhoka ũraĩ na wikendi njega, wĩ mwega ndũrĩ na kaũru, ũka tũgĩe ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ kanitha-inĩ wa kũrikĩria. Ĩndĩ mbere ya mũhĩa wa maina nĩ ũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 7 iria irĩkĩtie kwĩhanda gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Macibũ 5 kuma Mandera arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ itoi cia wĩkinaĩ kuma Cumarĩ rĩu nĩ mahonoketio. Onjoria thoko-inĩ ya Mudavadi kũrĩa Nyĩrĩ kũregana na itanya rĩa Ruto rĩa kũmakĩra ndũnyũ ĩyo werũ, na Kenya no marathiĩ na mbere gũikia kabirũ ũrĩa icera rĩa mũgathe Ruto rĩrahanaga kiumia kĩu kĩrathirire kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Our chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials. Handå ha manegene ma principal kũnegena mbeca itiroka rĩ, ciana ikaingatwo. Please, we beg thirikari ĩgerie kũrora ũhoro ũcio wa gũcerithĩria capitation. Tũngĩcoka o rĩngĩ nja na mĩaka 3 na ti mũthiru kuma twakĩrwo rĩ, tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire mathure thoko ĩyo itũ na nĩyo the newest. Umithio o wothe ndinawona na gũtirĩ ona umithio ndĩretagĩrĩra, no twende oka agatũtigĩra kaũndũ karathiĩ na mbere. Tũngĩaga gũthiĩ na mbere na project atĩ tondũ tũtiramũsupport, we are going to lose on our part. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na macibũ 5 kuma kũrĩa rũgongo rwa bũrũri kaunti-inĩ ya Mandera arĩa marakoretwo manyitĩtwo mĩgwate kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri na nuthu nĩ itoi cia wĩkinaĩ rĩu nĩ mahonoketio. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oanĩrĩire ũhoro ya kiuga mĩhang'o ya kũmacokia kwao nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩkwo na atĩ rĩu marĩ moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri cia Kenya. Maabitha cia wathani wa matũra manyitirwo mĩgwate thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ arũi methaĩte matharaita hĩndĩ marĩ gĩikaro-inĩ gĩa gũthagathaga icera rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mwena ũcio wa Mandera kũrĩ mweri-inĩ wa kerĩ. Our chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials and they will be arriving home anytime soon. This is very good news based on collaborative efforts. As I announced before, that as a government we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit. We will be commenting further in the near future, once our chiefs are within the country, and we'll give you even more updates on the progress and what we are doing. Nayo thirikari nĩ ĩteteire mwerekera ũrĩa ĩrakinyanĩirie wa kũmba kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthũrima mathirĩ mothe marĩa mararandũrwo thibitarĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na kana marĩa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na cia mĩceni irarandũra. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale oigĩte kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩkũheana ũtheri wa mathirĩ macio ũrĩa mekũrĩhwo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wĩrĩga gwathana mathirĩ ma thĩ wa ciringi mirioni 10 mambe marĩhwo, no macio mangĩ mathũrimwo ũkinyanĩru wamo na wagĩrĩru wamo. Kũrĩ mweri-inĩ wa kerĩ, thibitarĩ cia mĩceni hamwe na cia andũ kĩũmbe nĩ ciakorirwo ikĩgomera wĩra igĩtia ciringi birioni 30 iria maheanĩte motungata rungu rwa mũbango ũrĩa wacokire kũninwo wa NHIF nĩguo kũrehe ũtungata mwerũ wa ũrigitani wa SHA. Getting services outside their areas of specialization. 4, exaggerated invoices and billings that are beyond the applicable tariff. 5, reported cases of manipulation of member records and their dependents. 6, unwarranted admission, prolonged stay in the hospitals. Verify the authenticity of all the pending medical claims. You have a function of establishing a clearly defined criteria and a robust framework for detailed claims examination, analysis of such pending medical claims with a view to make a determination on the genuineness of each or otherwise. Tigana na ũhoro ũcio wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa kũrokire mĩrũrũngano ya ahũri biacara arĩa monjorithagĩria thoko-inĩ ya Mudavadi. Ahũri biacara acio marakarĩtio nĩ ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũcio wa kĩrĩma-inĩ kuga thirikari yake nĩ gũkorwo ĩgĩaka werũ thoko ĩyo. Moigĩte marakoretwo oro hĩndĩ mwaka ũcio wakinyanĩra na rĩu matingĩenda kũigua nĩ megũkorwo magĩikio nja heho-inĩ nĩguo thoko ĩyo ĩkorwo ĩgĩakwo werũ. Ruto oigire thirikari yamũrĩte ciringi mirioni 200 kũgacĩrithia ikĩro cia ndũnyũ ĩyo. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa thoko-inĩ ya Mudavadi Nyĩrĩ, tũnyitane na Theuri wa Mbogo tũmenye marĩa marahanĩka. Geithĩka Theuri. Nona urakinyamukira wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ na tauni ya Nyĩrĩ kuria onjorithia aria mendagĩria thoko-inĩ ya New Market na Mudavadi makĩrũrũnganĩte magĩtetia kĩranĩro gĩa president gĩa gwaka thoko ya Mudavadi mũthenya wa Saturday hĩndĩ ya gĩtĩa thabarĩ yake gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ akiugire kwĩna mbeca cikĩgĩtũkeri-inĩ gũtigĩrĩra atĩ onjoria a thoko ya Mudavadi makorwo magĩakĩrwo thoko, na ũguo ndĩ nao makĩnjĩra hihi nĩkĩ gĩgatũma makorwo makĩregana na thoko ĩno na njĩra nguhĩ. Aya, hama rĩtwa njĩtagwo Dennis Kanyarĩ, ndĩ secretary wa Mudavadi Market. Wa mbere nĩ atĩ thengiũ Mr President nĩ gũtwĩciria gũtirĩ mũndũ ũthũire maendeleo. Wa mbere niĩ kwĩna thĩna ũmwe atĩ thoko ĩno itũ ĩrakorirwo yakwo twetĩtie ni renovations na nĩ ĩrekirwo, tũracokia ngatho. Rĩu kũtwĩra atĩ nĩ ũkũhũra na thoko ĩno itũ, wa mbere ti atĩ nĩ shendi tu, thoko ĩno ĩthiũrũrũkĩirio nĩ matuka, tũrĩ more than 1,000, tũrĩ makĩria ya andũ 1,000 thoko-inĩ ĩyo arĩa tũrutagĩra biacara kũu. Koguo tũkuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na thĩna na maendeleo nakĩ, no tũkũhoya mbeca icio rĩ, tondũ cirĩ ho rĩ, nĩ citwarwo maũndũ-inĩ mangĩ, no citwarwo macukuru-inĩ, no citwarwo thibitarĩ-inĩ citũ. SHA nĩyo ĩyo nĩ boost, nĩ ithiĩ support handũ hangĩ, kana okorwo nĩ gwakĩrwo kĩndũ rĩ, nĩ twakĩrwo another we have nĩ tũkũragia makondobia, nĩ tũrĩ maũndũ twĩkaga tũrĩ kama wananyeri na akulima, nĩ mekĩrwo nĩ maigĩrwo kĩganda kĩa avocado, avocado ĩgekĩrwo grade-inĩ o gũkũ ĩgathiĩ kũrĩa ĩrathiĩ. Thengiũ mũno. Ngongeni na mwonjorithia ũngĩ, hihi kĩnjĩra nĩkĩ kĩratũma mũkorwo mũkiumũrũka na njĩra nene na mũkorwo mũkĩregana na ikinya rĩa gwakĩrwo thoko? Niĩ harĩa harĩ rĩtwa njĩtagwo Jane Wacinga, ngĩenda kuga gĩtũmi gĩa tumũrũrũke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtuĩka atĩ thoko ĩyo tũrerwo twakĩrwo, in fact ona kuma rĩrĩa twatũrĩte hama-inĩ tũtininĩte mĩaka 3 igũrũ wa ũguo, arĩa matwarĩtwo hama-inĩ matwarĩtwo andũ arĩa a stores, arĩa makoragwo na stores a matuka tũgĩtigwo thĩinĩ. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũngĩcoka rĩ o rĩngĩ nja na mĩaka 3 na ti mĩthiru kuma twakĩrwo rĩ, tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire mathure thoko ĩyo itũ na nĩyo the newest. Kũrĩ thoko nyingĩ mũno mũno ingĩkorwo ikĩenda renovation, no ti ĩmwe itũ. Ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twatwarĩtwo hau bara rĩ, twerĩtwo thoko ĩyo ĩkũnina mwaka ũmwe na twekorire nja mĩaka 2.5. Koguo tũtingĩhota ningĩ gwĩtĩkĩra atĩ ningĩ tũthamio, na makĩria ya ũguo arĩa mathamĩtio hĩndĩ ĩyo nĩ andũ arĩa maraga indo a matuka matiathamĩtio. Ngeyũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu marathondeka atĩ magwaka nginya matuka rĩ, Magwaka nginya matuka rĩ, andũ arĩa mendagia ngora matuka-inĩ rĩ, na arĩa mendagia mĩkawa-inĩ rĩ, tũgũthiĩ kwenderia mĩhama-inĩ. Yes. Thengiũ. Macio nĩ mateta ma onjorithia thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ arĩa maragĩtetia gũkorwo kĩranĩro kĩrĩa gĩakorwo kĩranĩrwo nĩ president gĩa gwakĩrwo thoko ĩyo ĩngĩ ya kana thoko njerũ ya Mudavadi nĩ gĩakorwo gĩkinya, na makiuga matirenda thoko ĩngĩ na makĩenda mbeca icio ikorwo ikĩrorio kũndũ kũngĩ kũrĩa kũngĩkorwo gũkĩguna mũingĩ wa Nyĩrĩ makĩria. Na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia mwaro studio, niĩ ngĩtwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho mũno makĩria, Theuri wa Mbogo, kuma kũu thoko-inĩ ya Mudavadi. Tũingĩre kũrĩa Mũrang'a na Kenya no marathiĩ na mbere gũikia kabirũ ũrĩa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa ndukũ 5 gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma rĩrakorirwo rĩtariĩ. Kũrĩa mwena wa Mũrang'a, aikari amwe maroiga nĩ magagaĩtio nĩ ikinya rĩake kwaga gũthiĩ gũthũrima waki wa barabara ĩrĩa ĩraramia kuma Keno gũtuĩkanĩria Thagana nginyagia kũrĩa mwena wa Marũa, kuona nĩ imwe cia tabarĩra iria oigĩte nĩ egũthiĩ gũthũrima na kuona barabara ĩyo nĩ yakinyanĩra. Angĩ maroiga ona tabarĩra nyingĩ iria arathiĩte kũrugũria ciambĩrĩirio hĩndĩ ya wathani wa thirikari hĩtũku ya kĩama kĩa Jubilee. Kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a, rĩu tũnyitanĩre na Joseph Wachira akĩaranĩria na aikari a Kena. Wachira. Ngatho, ngatho, ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũcio wa studio. Na thutha wa gũtirihwo kwa icera rĩa mũnene wa bũrũri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya gũkũ Mũrang'a, nĩ kũmwe gwa kũrĩa arakorirwo agĩcera. Na gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, ona tũrona mũmbunge wa gũkũ Mĩrĩ Waithera wa Maua agĩkorwo agĩthama kuma mwahũ wa mũnini wa president wa nahau kabere na gũcoka thĩinĩ wa thirikari. Ngwenda kũnyitanĩra na aikari ndĩ taũni-inĩ ya Keno gũkũ no gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Twĩre hihi we kwĩ umithio ũrakorirwo ũkĩona kumana na icera rĩrĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Gĩcana wa Kamau, mũruti biacara gũkũ Keno. Umithio o wothe ndinawona, na gũtirĩ ona umithio ndĩretagĩrĩra. Nĩ tũĩ rĩu tuoka maũndũ make no promise, kwĩrĩra andũ benga gwĩka, na gũtirĩ kĩndũ akinyanagĩrĩria. Tabarĩra iria ararugũragia hihi? Tabarĩra, gũtirĩ tabarĩra ararugũragia yake mwenyewe ĩkĩte atĩ. In fact, ona iria ciambĩrĩirio nĩ Uhuru wa Kenyatta ona ti thiru. Nĩkĩo ona ndinona agĩũka Keno hihi gũkĩona ũrĩa barabara ĩrahingwa. Though nĩ tũrakenire kwaga gũka Keno, mĩcemanio ĩrĩa nayo Nairobi nĩ tuonaga ũrĩa ĩrathiaga. Rĩu nĩ tũretigagĩra ona ithuĩ angĩgĩũka Keno no matuka tũngĩrakĩhingire. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Ningĩ njigue kuma kũrĩ mũikari ũngĩ, hihi icera rĩa mũnene wa bũrũri ũrakorirwo ũkĩrĩona atĩa? Ah, thank you. Njĩtagwo Edward Mushiri. Niĩ hakwa mwene no njuge gũka gwa president thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrarĩ na little impact, tondũ project iria arokaga kũ launch kana iria cirathiaga na mbere citingĩrathiĩ na mbere korwo ndanoka. No twende oke o kaingĩ atũtigĩre kĩndũ kĩega, oka agatũtigĩra kaũndũ karathiĩ na mbere. Tũngĩaga gũthiĩ na mbere na project atĩ tondũ tũtiramũ support, we are going to lose on our part. Yes, thank you. Nĩ ngatho. Mwĩ ta andũ ethĩ, kwĩ ũguni mũronire kumana na icera rĩrĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Mapozi na ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ taũni-inĩ ĩno ya Keno. Mawĩra marĩa eranĩire Mount Kenya matikinyanĩire. Ndemu iria ĩranĩire gũkũ na supply ya maĩ gũkũ Maragwa citikinyanĩire. Nĩ ngatho. Kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho, Wachira. Tũthiĩ Uasin Gishu kũrĩa thirikari ĩkinyĩrĩirie atĩ nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC. Akĩheana ũhoro ũyũ, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Professor Julius Bitok nĩ orĩtie anyiti itemi makanyitanagĩra harĩ gũkinyanĩria gĩthomo kĩu. Anĩrĩire ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Eldoret, tũrĩa tũramenyithio nĩ Salome Mũrugi. Akĩaria mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Bitok augĩte atĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mahũthagĩra mũtaratara ũyũ wa gĩthomo, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo anyiti itemi matiganĩte nĩ makũnyita mbaru mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo, ũrĩa arauga atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria bũrũri ũyũ gũtacũkia ikinya rĩnene harĩ mathomo kũrĩ arutwo a gũkũ bũrũri-inĩ. Na hii maneno ya CBC mnasikia, Ambassador Bitok, nimeenda hapo nihakikishe kwamba CBC imenyoroka na rais wetu aweze kufurahia kwamba CBC imeshika laini. Mnajua hii mambo ya CBC ni mambo ya international curriculum. Kuna watu wengine hapa wanasema sijui nini. Hii CBC, the CBC we have in Kenya is a product, is an hybrid system, an international system respected all over the world. CBC ni curriculum ya maana sana ambayo nataka wazazi wote na Wakenya wote tuunge mkono ili watoto wetu waweze kusoma. Mwandĩki mũkaru ũyũ arĩtie oro rĩrĩ aciari mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari gũkorwo ĩkĩrekagĩrĩria mbeca tene kũrĩ macukuru nĩguo arũgamĩrĩri a cukuru makahota gũtwarithia mĩhang'o ũrĩa kwagĩrĩire, ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩgũteithĩrĩria kũgacĩra gwa gĩthomo kĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ rĩu nĩ tũronire na ũhoro ũcio wa gũcerithagĩria capitation gũthiĩ thukuru nĩ ũra effect tondũ ciana nyingĩ rĩu gũkĩrora barabara nĩ ta ciacokire barabara. Kĩrĩa mangĩka tũngĩmahoya ĩtuĩke released promptly handũ ha manegene ma principal kũnegena mbeca itiroka rĩ, ciana ikaingatwo. Please, we beg thirikari ĩgerie kũrora ũhoro ũcio wa gũcerithĩria capitation ũthire nĩgetha ciana itho ona kaba maũndũ mangĩ marũgame. Yaani jaribu kupunguza jaribu, wache tu kupiga tu nini maneno ya siasa, kubadilishana uongozi nini. Ah, kitu ya muhimu tunataka vitendo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ikara ũkĩmenyaga mohoro ma hi na hi na tũgũcokerera ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka. Mũhĩa wa Maina. Anyiti itemi honge-inĩ ngũrani nĩ morĩtie thirikari ĩnyitanĩre na makanitha nĩguo kũhũrana na thĩna ũrĩa ũrĩgũmĩire bũrũri wa kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ atongoria a makanitha kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kahawa Wendani mwena wa Ruiru Kiambu, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Nĩ harĩ bata mũnene wa makanitha na anyiti itemi angĩ matiganĩte kwambĩka mĩtaratara ya kwarĩrĩria mathĩna ma meciria marĩa mongererekete na gĩkĩro kĩnene. Nĩ kumana na gĩtũmi gĩkĩ kanitha wa Glory Outreach Assembly ũtabanĩtie ihenya rĩa marathon ya kilomita 5 na kilomita 10 nĩguo kwarĩrĩria mathĩna maya. George Karisa nĩ abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa Nakada. Tatizo la pombe katika nchi yetu limekuwa kama sasa linakuwa kama donda sugu because hata kuangalia kulingana na utafiti leo tumefanya, pombe ndio aina ya uraibu ambao unatumika zaidi kuliko uraibu wote hapa nchini. Ukiangalia statistics zetu zinasema kwamba percentage ya Wakenya ni kama 11.8% of Kenyans wanatumia pombe, na hiyo ni idadi kubwa sana ambayo lazima sisi kama serikali na washikadau wote tutahusika katika ku address those issues. Nĩ ihenya rĩrĩa rĩtabanĩirio kuma kanitha-inĩ ũcio mwena wa Kahawa Wendani gũthiĩ nginyagia Gĩthũrai gĩa 45, muoroto ũrĩ kũũria mũingĩ ndũgathinĩkane ũrĩ ũkiri-inĩ. David Ithagana nĩ mũthikabu kanitha-inĩ wa GOA Kahawa Wendani. Tondũ bũrũri ũyũ wĩna 72% nĩ andũ ethĩ, na rĩu mangĩtuĩka othe makũrĩra ũhoro-inĩ wa ũrebi, no tũkorwo tũremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na twage gũkũria bũrũri witũ. Ũguo na nĩtũrenda kũria nginya thirikari ĩnyitanĩre na ithuĩ. Ihenya rĩrĩ oho nĩ rĩtanyĩtwo gũcangithia mũigana wa ciringi mirioni 2 cia gũteithĩrĩria arĩa maremereirwo thĩna ũyũ ũkĩrĩkana no ũgũmĩre mũndũ o wothe. Andũ matige gũthĩnĩka marĩ o wika, matige gũthĩnĩkĩra mĩciĩ, angĩ nĩ mareita nĩ ũndũ wa mathĩna ma meciria, angĩ nĩ marakorwo nĩ makinyire mũico, nĩ marabatara ma rehabilitation. No GOA nĩ ũgũkĩte ũmũthĩ ũyũ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, kwĩna kĩhonia. Arĩa marikĩte mũtondo-inĩ ũyũ makĩũrio matikorwo nĩ mwĩhoko, amu kũrĩ na ũteithio na oho mũingĩ ũkĩũrio kwaga gũthutũkania arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna maya na ithenya-inĩ rĩu kũmateithĩrĩria. Tumeona kwamba kumekuwa na matatizo ya watu wengi wamekuwa na matatizo ya kiakili ama mental health issues, na most of these mental issues zimekuwa drug induced ama zimechangiwa na utumiaji wa pombe na madawa ya kulevya. Tũkoguo twĩgũkũ nĩgetha twarĩrie andũ na tũmere memenyerere maũndũ maya, arĩa matatonyete thĩinĩ wa nyamũ icio, matigane nacio, arĩa nao matonyete thĩinĩ wacio tũrambĩra nĩ kũrĩ na kamweke kangĩ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩgweterera ndũire njetereire. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Ũhoro wa Hiram? Nĩ mwega. Nani ndĩ mwega ndirĩ na ũru njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ĩ. Nĩ niĩ ndakũrokera wĩtagwo Hiramu ũ? Chege. Hiramu Chege wĩ mwena ũrĩkũ? Nyahururu. Nakuo gũkũ nĩ kwa Inoro ĩ. Nĩ ũgũthiĩte kũrĩa kware mbeca? Ĩĩ. Nĩkĩo ndĩragĩgwetha Hiramu witũ. Okay. Nĩ tondũ rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia Hiram Ĩĩ. atĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩ Nyahururu town nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Wow, that's good. Ĩĩ na ũrathimwo mũno na bwana Hiramu nĩ tũkwaria tũkwĩrĩra kuona mbia ici ciaku na waciona ũcihũthĩre wega na igũteithie Nĩguo. na ũtinde wega. Ah, thank you. Asante sana Hiram. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mũnene nĩ tũthiĩ ranji. Ĩ nĩ ũronire mbĩtĩka cia ira? Haiya, ĩ we nĩ ũtũmire bairũ? Nĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ o mũthenya no wĩra no nginyagia ũrutwo. Steam Energy Drink ĩkũheaga hinya wa kũrongoreria maũndũ marĩa ũreka. Angĩkorwo nĩ wĩra ũraruta wetereire kwĩrorera mbĩtĩka, ĩtia Steam Energy Drink. Steam Energy Drink, power up, game on. Ĩ watongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Wĩ mwega? Wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaria na Grace. Ah, ndihenagia ũguo we nawe. Ah, tigana na niĩ. Atĩrĩrĩ Grace, Grace iguo ngĩ Grace. Ona ndihĩtũkia. Ndĩrakũigua rĩndiũ-inĩ. Nyambe ngũgeithie wĩ mwega? Wĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kahawa. Grace wĩkaga atĩa hau Kahawa West? Kahawa njikaraga gacirio kanini no njikaraga Rũirũ. Andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria? Njĩtagwo nyina wa Mwaũra haha njendagĩria. Wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa? Kamae Road Zineka. Nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Yai, niĩ, yai, aca ndingĩtĩkia. Yai, niĩ, alo? Nyina wa Mwaũra? Alo, ĩ? Wĩ milionea. Yai, mwathani agocwo. Niĩ, nĩ ũhoro wa ma. Yai, mwathani arogocwo. Nyina wa Mwaũra? Ĩ? Nĩ ũkũingĩrĩte kware mbeca? Ĩ, nĩ ngũingĩrĩte. Nĩ thiaga kuona mũhotani. Ĩ. Na nĩ ngũka gũkuona. Ũgũka Kahawa West nĩgetha andũ metĩkie nĩ irĩagwo. Tuĩka nĩ metĩkagia. Koguo ngũkore oro hau Kahawa West. Kamae Road, karibu sana. Ĩno nĩ ceceni ya ũtugi no tana. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gũra vucha yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana. Ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, ndĩgũka arata ona nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ tũrikĩrie hamwe, tũmanĩrĩrie hamwe, twĩhoke mwathani hamwe, twĩtĩkie mwathani hamwe rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe, ona tũmũcokerie ngatho tondũ nĩ wa kwĩhokwo. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja, nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũrikĩria tũkĩgathaga Ngai. Nĩ akoretwo na ithuĩ, ona wikendi nĩ arakoretwo na ithuĩ, ona mbura no araturĩria, na nĩ atĩ ĩĩ ona nĩ njũĩ onawe nĩ ũragĩthire mũthenya wa ira nyũmba-inĩ ya Ngai. Niĩ ndĩrahunjagia kũrĩa kanitha wa PCA Mũtero kũrĩa Karen West Parish kwa Reverend David Ngigĩ, na akĩgeithĩke mũno mũno mũno. Na ndĩraririkana induction ya mũtungatĩri Reverend David Ngigĩ ya mweri 27 kũu PCA Mũtero, na toguo ningĩ nginya session ya Mũtero, ashirika othe a PCA Mũtero, may God bless you and do you good, na mwĩke maũndũ mega. Ona Inooro FM nĩ tũrarĩ na igongona rĩa gũcokia ngatho kũrĩa Reverend Ayubu Kenyua Memorial Church, PCA Reverend Ayubu Kenyua Memorial Church Gĩthũngũri, kũrĩa gũtongorerio nĩ mũtungatĩri Reverend George Kahua, na mũtungatĩri Reverend George Kahua session ya kanitha ũcio. Ona toguo ningĩ ona atongoria othe ĩni makĩrathimwo mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega na amũhotane na gũtũnyita ũgeni mashabiki arĩa othe marokĩte. Thank you, thank you, may God bless you, na thiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega, na no tũgũthiĩ na mbere na kũgomana na inyuĩ, na kwanyu tũtokĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩũka, na nĩgetha tũgoce Ngai hamwe na twambararie Ngai hamwe na twĩre Ngai nĩ ma na ti itherũ nĩ atwendete na nĩ atũrũmbũyagia na nĩ atwĩciragia meciria mega na mathayũ, na nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kwĩhokwo rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Ameni. Na gũkagĩra o kwagĩra mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Gĩũke rĩu tũrikĩrie, ũka rĩu twĩkĩrane hinya, ũka rĩu tũmĩrĩrie na twĩhoke mwathani, ona tuoe ikinya tũtacũkie, tũthiĩ mbere na tũthiĩ mbere na mũtũrĩre mũno mũno makĩria. Rĩngĩ no ũkorwo ũtũire ũikarĩte o handũ hamwe, ũtũrĩte o handũ hamwe, ũrĩ o hau, nĩwe wainĩirwo aingĩ manyuaga o hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ makenaga o hau thĩinĩ wa gĩkeno. Ũtũrĩte o hau tu we, ndũthongaga, ũikaraga o hau, na rĩngĩ na rĩngĩ ũgatũra ũthiũrũrũkaga o handũ na maũndũ, na ũkarigwo nĩ atĩa, ndũgũthiĩ mbere, ndũgũcoka na thutha, ona ndũgũtacũkia ikinya, ũgũikara o hau, ũkũrĩa mũrio hau, ndũrĩ na maũndũ maingĩ we, ĩĩ ona we ndũrĩ ũru na mũndũ, ndũrĩ maũndũ maingĩ, no ũgagĩtũra hau. No ndoka gũkwĩra ihinda nĩ ikinyu nĩgetha woe ikinya rĩu rĩngĩ, nĩgetha umagare, nĩgetha ũthonge, nĩgetha ũtacũkie ikinya, nĩgetha ona ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ta ririkana Isiraeli, matũraga mathiũrũrũkaga kĩrĩma-inĩ kũrĩa werũ-inĩ kwa ihinda, na mwathani akiumĩrĩra Joshua na akĩmwĩra rĩrĩ nĩ ihinda rĩu rĩa gũtharũria hema na gũthiĩ na mbere, nĩ ihinda rĩu rĩa gũthonga na gũthiĩ na mbere. No ririkane mahinda maya nĩ hĩndĩ ya rũĩ rwa Jorodani rwaihũrĩte o kũihũra, na nĩ atĩ rũĩ rũrũ nĩruo rwamatigithũkanĩtie na bũrũri wa kĩĩranĩro, na nĩ atĩ nĩ mabataire ũcamba, na nĩ atĩ ona gũtacũkia ikinya nĩgetha mathiĩ na mbere. Ũngĩthoma Joshua 3 mũhari naguo nĩ wa 13 na wa 14, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinya ma magũrũ ma athĩnjĩri Ngai acio makuĩte ithandũkũ rĩu rĩa Jehova, o we ũrĩa mwathani wa thĩ yothe, marĩ toboka marũgame maĩ-inĩ ma Jorodani, ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku e Jehova, Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo. Marĩ toboka marũgame maĩ-inĩ ma Jorodani thĩinĩ, hĩndĩ ĩyo maĩ ma Jorodani o marĩa megũtherera moimĩte na rũgũrũ nĩ marĩtinĩka mehande meyũmbe hĩba. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ andũ moimagarire moimĩte hema-inĩ ciao nĩgetha maringe Jordan, matongorio nĩ athĩnjĩri Ngai acio makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Haleluya. Mweri wa 15 hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩrĩa acio makuĩte ithandũkũ rĩu makinyire Jordan, namo magũrũ ma athĩnjĩri Ngai acio marĩkuĩte magĩtoboka hũrũ-inĩ cia rũĩ o harĩa maĩ marĩ. Ĩni, na hĩndĩ ĩno nĩ Jorodani yaihũraga mũno ĩgakĩra hũgũrũrũ-inĩ ciaruo. Hĩndĩ ĩyo maĩ marĩa moimaga na rũgũrũ makĩrũgama, magĩthiĩ na igũrũ makĩũmba hĩba, marĩ o kũndũ kũraya gũkuhĩ na Adamu. Itũũra rĩrĩa rĩ gũkuhĩ na Zarethani, namo marĩa mathereraga marorete iria-inĩ rĩa Araba, na nĩrĩo iria rĩa cumbĩ, makĩhũa mothe. Nao andũ magĩkĩringa mang'etheire o kũu Jeriko. Mũtũrĩre-inĩ na mũtũrĩre ũyũ tũratũra, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania na maũndũ megũtũgiria tũthiĩ na mbere, maũndũ megũtũma tũhote gũthonga na mbere, na nĩ gũgũbatara tuoe ikinya rĩa wĩtĩkio, na nĩgetha twĩke ta Isiraeli, twĩtĩkie na tũrũge na tũringe mũrĩmo ũrĩa, na nĩ atĩ nĩ tondũ ũrĩa mũndũ aremagwo Ngai nĩ ahotaga, na nĩ tũgũbatara ũndũ ũcio. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩkĩ kĩu kĩgirĩtie ũtobore mũtũrĩre-inĩ ũyũ? Nĩkĩ kĩu kĩrũgamĩte gatagatĩ gaku na Ngai waku? Nĩkĩ kĩu kĩrũgamĩte gatagatĩ gaku na mũciĩ waku na ũgacĩru na ũtheremu? Nĩkĩ kĩu kĩhandĩte na gĩkarũgama mbere yaku ndwĩhota gũthiĩ na mbere? Nĩ ũrarigwo gwĩka atĩa? Na kwĩna mathĩna maingĩ mokĩte na makarigithia na gũkariga nĩ atĩa? Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩhoke Mwathani, ĩtĩkia Ngai. Ona to ũguo, rĩu oya ikinya uge rĩu Mwathani niĩ nĩ gũthonga, nĩ gũthonga, nĩ gũthonga, na nĩgetha maũndũ maku magĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Uge na kayũ kanene ta cege wa wiri atĩ tũtigũikara haha, hatutakaa hapa. Ĩ nĩyo tũkĩrikagĩria na vocha ciaku ũgũre biũ. Kĩrikana rũciũ kwĩna mirioni. Paybill number 525241, account number wandĩke Inooro, weterere 1.5 million. Nĩ gũthiĩ tũthiĩte, tũtigũikara haha, ona ndũgaikara haha. Mwathani nĩ okĩte. Oh yes, arokũririkana. nĩokĩte atũnyite guoko ithuĩ tũtirĩ oiki. Ĩ tũtigũikara, mwathani nĩ okĩte, tũtigũikara oiki, nĩ gũthiĩ nĩ gũthonga, ĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ, ti gũcoka na thutha, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩ ndũgetĩkĩre gũikara o hau, thonga thonga thonga, mwathani atũnyitĩte guoko. Ona nĩ hakinyaga handũ kwaritũha na kwarũra na kweha, ona warigwo kuga atĩa, ũkaina rũrũ, mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩ ngwenda ũngwate guoko gwakwa, ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki. Na nĩgetha ũhote ona gũtoria na gũtobora, wĩre mwathani ndwĩhota gũthiĩ wĩ wiki, ndwĩhota, agũtongorie, ndũgaikare hau. Na rĩrĩa rĩngĩ mũtũrĩre wona kanya rĩ, aha, ndũkarekage korĩre thĩ. Ĩ haha mũndũ oigaga, "Ah, ti haha ngũrekereria ũguo, ndikũreka maũndũ maya mathirĩrĩkĩre ũguo." Ũkoya mweke wothe wonekana, ũkawoya wega mũno mũno makĩria, na nĩgetha maũndũ maku magĩre na kwagĩra mũno makĩria, nĩ tondũ mweke wothe wonekaga, Ngai nĩ ateithagia andũ. Nĩ harĩ mũndũ wĩho marĩaga ranji na arata ake erĩ, na makĩrĩa ranji maikarĩte hau, mũthuri warĩ hau akĩra mũtumia, na manatitho nĩ ngoretwo ngĩetha mweke ta ũyũ na to ũguo ningĩ, na ngoria atĩrĩ, hihi mũthenya nĩ ũgakinya ngũria atĩrĩrĩ, no ũhikĩre? He we wĩkirwo ũkĩbara gũkira kwa ihinda. Thutha-inĩ magĩkĩaria magĩkĩaria na magĩkĩhikania. Nĩ kuoya kanya kanya, ndũkarekage korĩre thĩ, ndũkarekage ona kanya kamwe korĩre thĩ, koneka kahũthĩre wega. Ririkana Jesu acoka thunagogi-inĩ oimĩte itũra rĩa Kaperinaumu, arorete kũrĩa mũciĩ gwa Petũrũ, na magĩkora mathainirwo wa Petũrũ ena ũrugarĩ, ĩtagwo fever na gĩthũngũ, na nĩ atĩ nĩonekaga we ũngĩthoma Mathayo harĩa 8 na ũthi na mbere na gũthoma mũhari wa 14, nake Jesu atonya nyũmba ya Petũrũ agĩkora nyina wa mũtumia wake akomete arwarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ, akĩmũhutia guoko, naguo mũrimũ ũkĩmũtiga, agĩũkĩra akĩmũtungatĩra. Na nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũtumia arĩ mũrwaru, either kana nĩ oririe nĩ kwenda kũhonio, kana hihi vita, kana arĩa angĩ nĩkĩo mamũreheire, marehire Jesu mũciĩ ũcio, gũtiramakania. Jesu etirwo nĩgetha ahonie mũtumia ũyũ, na Jesu akĩoya guoko gwake akĩmũhutia na akĩmũhonia, na mũtumia ũyũ akĩhona, agĩũkĩra na agĩthondekera eni Jesu nĩwaigua akĩmũtungatĩra, nĩwaigua akĩmũtungatĩra. Nĩguo maandĩko matwĩra wega, nĩyo Mathayo no 8:15, atĩ akĩmũtungatĩra, akĩmũhe kĩndũ ona angĩrĩa na anyue. Rũgendo-inĩ rũrũ rwitũ nĩ ũrĩkoraga na nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ hena kaũndũ ũrenda gwĩka, no rĩngĩ nĩ kũrĩ ũrugarĩ, nĩ kũrĩ mĩrimũ, nĩ kũrĩ mathĩna, nĩ kũrĩ tũndũ, nĩ kũrĩ tũtithio, nĩ kũrĩ tũndũ tũgiragia tũthiĩ na mbere, nĩ tũrĩ tũndũ tũtũmaga ona twage gũthiĩ na mbere. Reke twĩte mwathani ahutie tũndũ tũu, atwehererie, atwehererie tũndũ tũu. Rĩngĩ na rĩngĩ ona ũkamenya wĩra ũyũ nĩ nguona, biacara ĩno nĩ kwagĩra, nĩ ngũhota kũiga, no gwĩ tũndũ rĩngĩ na rĩngĩ na mĩeke, no ũkaigua ndũngĩhota. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũgate mweke ũcio, ĩta mwathani ũmwĩre, ũka Jesu ka nĩ ngwetereire, ũka ũmũthĩ ũyokirĩrĩria ngoro yakwa, mĩiyũrie na thayũ, nĩguo baba ndorie mothe mathĩ. No mwĩre mwathani, ndũkareke njeterere mũno, reke ũndũ ũyũ ũkinyanĩre, kana tiguo magieni? Oh yes, Mirika Kariuki, Mustafa wa Ngarariga, James Mbugua, Rachel Njenga, nĩndĩramuona, asante sana. Itiwe woigire ndũkandiga, ndũgĩcoka ũkiuga ndũkandirika, ona andũ othe mangĩtuĩkania maheni, we ndũhana mũndũ ndũhenanagia, na ũrĩa wothe woiga nĩũhingagia. gũtũra na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũra na gatha kamwe. Kwĩ hĩndĩ ndanona ta wandigire, ona ndanaigua kaĩ ũtanyendete. Nĩkuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga, ndiyũirwo nĩ wendo ũrĩ wa tũhũ. No kiugo kiugaga ĩ nĩũrĩhaga, rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie baba ĩ, rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũra na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũra na gatha kamwe. Hakĩrĩ ũguo no ngũgweterera, no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata. No harĩ na ihoya ngũkũhoya baba, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ongirie maithori, ndũkareke njeterere mũno. Ui, ndũkareke njeterere mũno. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũra na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũra na gatha kamwe. Ndũkareke njeterere, Ceceni hakuhĩ nawe. ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ũthengerie gĩconoko, ũkanarua ũngirie maithori, ndakarĩria mũtũrĩre wakwa. Ndũkareke njeterere mũno baba, ndũkareke njeterere mũno, ndũkareke njeterere mũno. Ui, ndũkareke njeterere. Ĩ ndũkareke njeterere mũno mwathani. Rwĩmbo rwega mũno rwa magieni. Nĩ ndona nginya Grace wa Bonka Crips, ona Olivia Kevas na James Bogwa na Tim President Vivad Regina wa Rũgũrũ, thengio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, Mika nĩ Mika ka, Mirika ĩ ona Njoki wa Karici, thengio mũno. Cũcũ wa Rũhiũ the from Boston, thengio mũno. Na Joseph Ndegwa wĩ kũrĩa Seattle, ũgeithĩke ĩni na ũkĩrathimwo na ũkĩgeithĩke maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona to ũguo ningĩ Dan wa Wandu nĩ ndamuona, Catherine wa Njũgũna nĩ ndamuona. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria na kwĩhoka mwathani, na Nancy Kĩhiũ na Elder Julius Kĩhiũ, Ngai amũririkane rĩu mũtigĩtwo nĩ your dad, mũthuri ũgwĩtwo Bwana Mũgonya, na mũkĩgĩe na thayũ wa Ngai. Ona to ũguo ningĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, Ndirango wa Bamuko na Mũthee Mwangi Njogo wa Icagaciro nĩ ndamuona, Mathara wa Inoro Bucharĩ kũrĩa Gatũra Gatanga, KK wa Kĩrigiti, thengio mũno makĩria, asante sana. Ona ndagĩtarĩ Gacoka Kĩongo, thengio mũno, ũrathimwo nĩ mwathani. Vaerorea wa Irimũ ũrĩ Keirũ, asante sana. Tũgĩthiaga wega na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani. Ona nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Gacũhĩ akĩnjĩra pore kũrĩ Fred yake ũgwĩtwo Francis Njoroge Gĩcũhĩ, chairman CCNS Gakũyũ-inĩ Como, nĩgũtigwo nĩ mũtumia wake Agnes Nyambura Njoroge kana nyina wa Waithĩka. Na Lilian Bashar aroiga inside nĩ kũrikĩria tũrarikĩria, tũtikareke mĩeke na kanya goka mũtũrĩre-inĩ witũ. Tũhũthagĩrĩrio ũguo mũno makĩria. Twĩre mwathani ũndũ woka, tũkera mwathani ndeithia, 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 na nĩgetha hote gũtoria na gũtobora. Kũrĩa gwa Shabiki Jetex Jomoshe na Shabiki Jetex hatirĩ ũndũ ũngĩ, 200,000 mbeca baribari ihotanĩrwo kiumia na 50,000 mũthenya, na 250,000 the highest multiplier, na ndĩgathakwo mũtakinyĩte mĩaka 18. Nĩ tũkionega telefoni BCLB license number 428. Arĩ thaa 8 ĩratigaria ndagĩka 16, no kũrikĩria tũrarikĩria na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani, tũgatigana na thĩna. Nĩ tondũ Mwathani arĩtuonagia maũndũ mega na agatũhotanĩra na agatũnyamarũra na agatũrũmbũiya na agatũrĩithia na agatũra arĩ Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, na ũmenyagĩrĩra andũ ake nao mahotanagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku ikĩro-inĩ ciothe. Ona Beatrice wa Rũirũ, pole sana, nĩ matigĩtwo nĩ baba wa Labani Irũngũ Kĩhuno, agathikwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa wĩthaga. Pole sana Beatrice Irongo na bamĩrĩ yanyu, mahinda maya maritũ makia na maithori mũtigĩtwo nĩ dadi wanyu. Ona arĩa angĩ othe maragerera moritũ, Ngai akĩmaririkane na meke maũndũ mega. Ĩĩ, na ngeithanĩrio kũrĩa kahawa cukari. Asante sana, thank you Iva Wambui. No ngeithia atumia acio magĩthura serious, na Ngai ameke maũndũ mega na mahotanĩre. Mũheci Jeremia Themendo aka Mofa ya, asante sana. Rĩu mahinda maya, by the way, kiumia gĩkĩ gĩgĩthiĩ gũthira, Sunday nĩ kiumia kĩa makĩndũ, nĩ Palm Sunday. Kwĩna ũhoro wa icora, kwĩna ũhoro hosana hosana, akũra athimwo nĩ ũrĩa ĩgũgoka na rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩkĩo twamwĩra tũke tũingĩre ihinda rĩa Easter, na Mwathani Jesu akĩruta arĩ igongona rĩmwe na rĩa bata, na agĩtuonia ũhoro wa gũtwenda, na nĩ atwendete mũno makĩria. Ngai agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha oke atũkuĩre, nĩgetha niĩ nawe tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Na mahinda-inĩ maya nĩ makwendana mũno na gũikarania wega na kwĩyaũra rũthũro na rũmena, tondũ nĩ twathĩtwo tũkerwo endagai kana enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete, ngwende ta ũrĩa ndĩyendete na ũnyende ta ũrĩa wĩyendete, na nĩgetha tũhote gũtũrania wega na tũhote gũthiĩ na mbere. No kĩrĩndĩ no kĩrĩa kĩmwe. Ona Mwathani Jesu, ona gũtuĩka nĩ ũrathi ũkaga kũhingia na mũtũrĩre, nĩ wega rĩngĩ ona ithuĩ tũgĩtũra, mũndũ wanatuĩka wega ndũkanariganĩrwo nĩ mũndũ wanagwĩka wega, ndũkanamũthinĩkĩrĩrie, ndũkanamũcambie, ndũkanamũthũkĩrie rĩtwa, ndũkanamũhũre mũno makĩria, ona ndũkanamũtiganĩrie, ona ndũkanarege kũmũthaithanĩra, wĩre Ngai amũririkane. Na nĩkĩo Mwathani Jesu ona tũbatiĩ kũririkana tũhotwo tu nĩ wendo wake, tũmwĩtĩkĩre, tũhonoke na tumbũre na tũmũcokerere. Nini tũhotwo nĩ wendo ũcio wake atwendire naguo, tũmũkumie Yesu Kristo. Ũyũ nĩ mwarimũ Emen Martin, kana tiguo Ruse James na Ruse Pius. Hujagia mũkĩiguaga, ngahonia cionje mũkĩonaga, na ngĩmũhe mwahota, mũkĩnyinĩra hosana. Na rĩu nĩ inyuĩ mwanjirithia, na rĩu nĩ inyuĩ mũranuma, mwane mũtharaba nguwe, hotwo-inĩ wendo wakwa. Tũkire kũmũhe ũhoro mwega, hotwo-inĩ wendo wakwa. Arĩa othe mohetwo ngĩohorithia, hotwo-inĩ wendo wakwa. Atumumu ngĩhingũra maitho, hotwo-inĩ wendo wakwa. Ndahunjagia mũkĩiguaga, ngahonia cionje mũkĩonaga, na ngĩmũhe irio mwahota, mũkĩnyinĩra hosana. Na rĩu nĩ inyuĩ mwanjirithia, na rĩu nĩ inyuĩ mũranuma, mwane mũtharaba nguwe, hotwo-inĩ wendo wakwa. Ngĩthĩna werũ-inĩ nĩ ũndũ wanyu, hotwo-inĩ wendo wakwa. Ngĩhoya na kĩeha nĩ ũndũ wanyu, hotwo-inĩ wendo wakwa. Rĩu ndwĩrĩirwo gũkua nĩ ũndũ wanyu, hotwo-inĩ wendo wakwa. Ndahunjagia mũkĩiguaga, ngahonia cionje mũkĩonaga, na ngĩmũhe irio mwahota, mũkĩnyinĩra hosana. Na rĩu nĩ inyuĩ mwanjirithia, na rĩu nĩ inyuĩ mũranuma, mwane mũtharaba nguwe, hotwo-inĩ wendo wakwa. Ndamwendire na mwahũra iboko, hotwo-inĩ wendo wakwa. Kĩrĩgo nene wa Samaria, hotwo-inĩ wendo wakwa. Ndamũkumirie na mwanyũrũria, hotwo-inĩ wendo wakwa. Ndahunjagia mũkĩiguaga, ngahonia cionje mũkĩonaga, na ngĩmũhe irio mwahota, mũkĩnyinĩra Hosana na rĩu nĩ inyuĩ mwanjirithia na rĩu nĩ inyuĩ mũranuma mwane mũtharaba nguwe hotwo-inĩ wendo wakwa nĩkĩ kĩega hihi ndamũheire hotwo-inĩ wendo wakwa nĩatĩa mwega hihi ndamwĩkĩire hotwo-inĩ wendo wakwa na mwanduĩra mata marũmena hotwo-inĩ wendo wakwa ngahunjagia mũkĩiguaga ngahonia cionje mũkĩonaga na ngĩmũhe irio mwahota mũkĩnyinĩra hosana na rĩu nĩ inyuĩ mwanjirithia na rĩu nĩ inyuĩ mũranuma mwane mũtharaba nguwe hotwo-inĩ wendo Ĩ, nĩ mwarimũ Emen Martin etũririkania ihinda rĩa Kwaresma no rĩrathiĩ na mbere na nĩnjoyaga gatoreki othe Caroline wa Ngari na waona huku Samasi Nume Olivia Kevasi Mĩrĩngo iri wa Kibe gatoreki othe harĩa hothe mũrĩ. Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na motugi ona ma magegania tũgĩtwarana wega atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe kwagĩre o kwagĩra mũno mũno makĩria. Ayeni nĩ tondũ mahinda maya nĩ mega ona makwĩrikania mwathani Jesu okire na agĩtũkuĩra akĩnguĩra agĩgũkuĩra akĩnguĩra nĩgetha niĩ nawe tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. By the way mahinda maya ma Easter rĩ kũrĩa gwa Citizen Duka maũndũ nĩ mega mũno makĩria nĩ tondũ rĩu wĩna kanya ga gũkorwo ĩni ũkĩgũra kĩrĩa ũrenda na thogora ũrĩa mũbacĩrĩre. Kwĩna Easter basket ĩ rĩu wetia ũkarĩha ũkerwo nĩ mbia cigana warĩha ũkerwo harĩa ũkwĩya nduka-inĩ ciaku nĩ star 487 star 5 hash maũndũ magoka marĩ mega na mathiĩte wega na warutwo othe tũrakĩmwendithĩria mahinda mega mahinda maya mũhingĩte thukuru Ngai amũmenye na warutwo a universities na international schools mũkĩambĩrĩria igeranio mũthĩ rĩ Ngai akorwo na inyuĩ na atwarane na inyuĩ na ikare na inyuĩ na athiĩ na inyuĩ na amũkinyĩrie wega wake na kwagĩre o kwagĩra mĩtũrĩre-inĩ yanyu mũgathage mwathani na mũmwĩhokage ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe. Njĩtĩkĩrie rĩu nĩgetha ngũhoere. Ngai mwega na Ngai mũtugi thengio nĩ gũtwenda gũtũririkana ona gũtũkinyia thengio mwathani tũkwenda kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ mwathani Ngai ona gũkwĩhoka mũno makĩria ona gũgweterera mũno makĩria nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ na wĩ mũtugi. Ũka mwathani nĩwe tweteire, ũka mwathani nĩwe twĩrĩgĩire, ũka mwathani nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio witũ mwathani Ngai ũgĩtuohagĩra mehia maitũ na mabataro maitũ na mbura nene ĩrĩa ũturĩirie mwathani nĩ tũkwĩhoka mũno nĩ tondũ wa maũndũ maitũ thengio nĩ gũtũririkania tũgaikare o haha tũthiĩ mbere mwathani ũtongoirie nĩ tũgũtoria tuoyage o mweke wothe tuona gũkũririkania na gũkũmenyithia nĩgetha ũtũhotane ngona mũno makĩria tũkwende na tũkwĩhoke na tũkũrekererie wĩ handũ mĩtũrĩre-inĩ itũ twaririkana mwathani ũrĩa watũmire mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo nĩgetha oke atũkuĩre nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna na mahinda-inĩ maya tũthiĩ na tũririkane arĩa angĩ na twende andũ arĩa angĩ o ta ũrĩa twĩyendete mwathani tũkũgatha mũno tũgũcokeria ngatho tũkwĩrekereria na kũrũrũmbũiya maũndũ maitũ rũmbũiya mabataro maitũ ũtũkinyĩrie wega waku ũtũhotanĩre ũtũrũĩrĩre mbara citũ ũtũnyamarũre na ũtũhatũre mwathani ũikaranie na ithuĩ na ũthiage na ithuĩ ũtũre wĩ mwathani na wĩ mũrĩithi mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha ũtũtongoragia maũndũ-inĩ marĩ mothe na bũrũri witũ na economy na mawĩra na arĩa matarĩ magĩe mwathani arĩa thukuru ihingĩtwo na mĩciĩ hiko singles na arĩa aritũ mũhoke wega arĩa matarĩ ciana magĩe nĩwe twetereire na arĩa me nja wa bũrũri maririkane mwathani tũiguĩre tha tuonekane no tũtongie ngoro mwĩna meciria na mĩhuko itũ mwathani no ũikaranie na ithuĩ no twane na ithuĩ tũkĩhoyana macio na mangĩ maingĩ kuma arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini mwathani na ciana cia ngenge ũtũigue na ũtũhingĩrie na ũtuonekanĩre na ũtũnyamarũre ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru tũkoiga amen amen na amen o tũgĩetagĩrĩra na kwĩhoka mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe tũrikĩrĩte tũkiugaga mwathani mwĩgitio wakwa nĩ twagũthathaiya. Oh yes. Wegitio wakwa Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Nĩtũkũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia we ndũhotaga. Twakũmenyire rĩrĩa warĩ na Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Wĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo, nĩtwagũthathaiya. Wĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo, nĩtwagũthathaiya. Ĩ na nĩguo mwathani mwĩgitio wakwa, mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ twagũthathaiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na rĩu ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũigua tha na mũtugi, mũmwĩhoke, mũmweterere, mũmwĩrĩgĩrĩre, mũmũtanye na mũrũmbũyagie maũndũ-inĩ manyu mothe, amũhe thayũ wake, amũtirĩre gĩthithi gĩake gĩa tha, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ, gĩtwane na inyuĩ mũtũrĩre-inĩ wanyu na maũndũ-inĩ manyu mothe, gwata ona njiarwa cianyu rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Amen, amen, amen. Ũrorathimwo nĩ mwathani. Njetagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na nĩgetha Jeff Mũngaithĩra ndĩramuona agĩthagathaga wega mũno, nĩ egũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha arĩkania namo timu ya kũihũria. Joy wa Macharia, karibu sana. Thank you. Oh yes. How are you doing? I'm fine and good. You look nice. You too? Me? I saw you yesterday. Go. In church. Matina gwĩtĩkĩrio kwĩri harĩa kĩgongona-inĩ, ndĩronaga ũkĩinĩra andũ-inĩ university. Ĩĩ, nĩ ndĩrathire nginya hau mbere. Ĩĩ, ndũraikarĩte hau nĩ Nyoksi ũrarĩ ho na Jeff No na tũgĩthiĩ Benjamin. ndĩragĩthire. Nĩ wathire no rĩu ũrainagĩra gũkũ andũ-inĩ. Ĩĩ, tũgĩkĩringana mbeca tũkorwo matinona. Eh? Ndĩte gũcoca mũno. Ũcingĩthiĩ harĩa Benjamin gũcũngĩra hau arabu. Eh, eh. No ũkũhoera. Ĩĩ. No ũkũhoera. Ndingĩregire hau nĩ ũndũ wa gũcũnga. Eh. But the service was very nice. Yes. Na ndĩrahoeirwo. Amen. Wiki ĩno yothe wanjigua ngĩaria ũru. Ĩĩ. Ũmenye hena kaũndũ karangia. Na gathĩna. Ndenda roho ũcio ndĩraigua kũrĩ ba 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 ba. I Menye thank the ndaigua Lord. ndaigua ũkĩaria maũndũ menya itinoima ciothe. Ainũka. Ainũka na. Thengiũ, ũrathimwo. Yeah, thank Karibu. you, thank you so Asante much. Joy. All right. Wĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo, nĩtwagũthathaiya. Wĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo, nĩtwagũthathaiya. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, matemo ma mohoro. Maita maingĩ mũruti wa wĩra angĩgĩa na mũtino nĩ akoraga agĩtiganĩrio nĩ mamwandĩki na rĩmwe akamũkwo nginyagia nĩ andũ a nyũmba yake. Na mũirũrĩ Ngũgĩ kuma mwena wa Gakũngũ Maragũ kaunti-inĩ ya Murang'a agũire kuma itangi igũrũ rĩa mamwandĩki mwaka-inĩ mũthiru na akĩgĩa na wathe, na thutha ũcio agĩcoka gũtiganĩrio. Mwandĩki Joseph Wachira nĩ amũcereire na gũtũharĩria riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Mbembe ya Gakũngũ, ward-inĩ ya Makũyũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, nĩkuo tũracemania na mũirũrĩ Ngũgĩ ũrĩa kuma o mwaka mũthiru onjire magũrũ thutha wa kũgwa kuma itangi igũrũ rĩa mũmwandĩki. Niĩ nĩ ithimĩro rĩa maĩ, niĩ ndimenyaga kũrĩa kĩũndũ kĩaimire. Twagũire ithuothe nginya matangi macio make na niĩ hau ngĩikio nĩ maĩ fulo wothe kĩgwa, matangi magĩatũka. Niĩ Ngai akĩnduta hau gatagatĩ ka matangi merĩ, ngĩikio harĩa na itangi rĩmwe nĩ ũndũ wa kanitha rĩu gakena gũkũ gĩkĩiguo gĩgĩcoka na kĩguo kĩrĩa nĩkĩo kĩanjikirie harĩa he mahiga marĩa magũire. Na nĩ kũndũ gũtokaga nginya atongoria, tondũ ona njĩra cia kũruta mũrwaru ta ũyũ haha ũmũthĩ kũmũtwara thibitarĩ no ombirwo ng'ong'o. Mũtumia wake acakaĩte atĩ mũthuri wake oimagarire arĩ o mũgima na ĩndĩ amũcokereirie arĩ na wathe wa mwĩrĩ ũũ atĩ kĩbarũa gĩake kĩnene gĩkoretwo arĩ kũmũtungata. Kuma rĩrĩa twokire gũkũ niĩ ndirĩ ndathiĩ handũ wĩra, nĩtũhinyĩrĩrĩkaga kĩmũhuko na rĩngĩ nyũmba ĩno ituĩkaga onakĩ kana kĩ. No tũhoe thirikari itũ Kang'ata ũtũthikĩrĩrie kĩrĩro gitũ thĩinĩ wa itũra rĩa Mbombo. Mũthuri ũyũ nĩ arabatara ndawa, ndarĩ ndawa akoragwo arĩ nacio. Ndawa nĩ kũgũra ona kũrutwo haha gũtwarwo thibitarĩ ahũthagĩra 300. Na kuona atĩ andũ a itũũra rĩao makoretwo makĩmũhũthĩra nĩguo arigitwo, gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩkĩmũtwarĩire ũteithio wa wheelchair. Ũndũ wa kũrehe wheelchair na kũmũrehere kanyamũ kangĩhota kũmũtirĩrĩra thikũ cigana ũna, tondũ ndangĩgĩũka tu tũmũrehe wheelchair, wheelchair ndangĩkĩrĩa. Tũkiugĩte tũmũrehe kanyamũ kanini kangĩmũtirĩrĩra onokorwo nĩ wiki ĩmwe, na tuge atĩ tondũ twarehe ici tũtigacoka rĩngĩ, no tũrĩũka. Na rĩu haha andĩkani makĩũrio kũrũmbũyagia aruti wĩra ao rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩtino. Ĩtĩkĩra gũteithia rĩrĩa mũndũ ũcio agĩa na thĩna, tondũ rĩrĩa mũndũ ũcio araruta wĩra gwaku onawe nĩ ũteithĩkagĩra ho. Mũndũ rĩrĩa arakama ng'ombe gwaku, iria rĩu wene ti mũndũ ũcio ũnyuaga, we nĩwe ũnyuaga, we nĩwe wendagia iria rĩu nĩgetha ũgatuĩka mũndũ wa kũgĩa kĩndũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, kuma Makũyũ Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ahũri biacara erĩ me gatũ rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ makinyire igoti-inĩ rĩa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na thitango cia kwaga kũrĩha igoti rĩa makĩria ma ciringi mirioni 60 kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA. Onjoria acio Wilfred Karongo Njoroge na Rosemary Wanjiru Wanjikũ arĩa merũgamĩrĩri anene a kambuni ya Morgan Wholesalers methemire kũrĩha igoti rĩu gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na 2023. No na kũhana ũguo nĩ maregania na thitango icio mbere ya mũcirithania Ken Odhiambo, kũrĩa marekereirio na bodi ya ciringi mirioni 10 kana mbeca baribari ciringi mirioni 1 o mũndũ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira wao ũkagwetwo rĩngĩ igoti-inĩ tarĩki 14 mweri-inĩ ũtũrĩ wa ĩna. Na macio no matemo nĩ kwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũrĩmi Kambuni ya Botakem nĩ makũreheire Amito 5.7 WDG. Ĩno nĩ ndawa ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga, Tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf miners harĩ mĩmera mĩingĩ. Ũkĩhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga mbembe-inĩ ciaku, huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga. Tukania ngiramu 5 harĩ rita 20 cia maĩ na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ. Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia ngiramu 10, ngiramu 20, ngiramu 50, ngiramu 100, ngiramu 250 na kiro 1, na nĩ ĩronekana nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi. Hũrĩra Samson Mũriũki kũgerera 0725 504 039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Kambuni ya Mutukem Enterprises Limited nĩ makũrehire ndawa ya kũrĩma ĩtagwo Fire All 480 SL. Ndawa ĩno yũmithagia ria rĩothe rĩrĩa mũrĩmi arenda kũhanda. Nĩ ndawa ya kũhũrana na ria rĩothe rĩrĩa rĩna mathangũ marie na nyeki. Tukania mililita 200 harĩ rita 20 cia maĩ matheru. Oho nĩ makũreheire bataraitha ya kũhũrwo mathangũ-inĩ ĩtagwo Highrich. Kwĩna Highrich IP, ĩno nĩ ya gũthondeka mĩri. Highrich IN, ĩno nĩ ya kũrirũkia mathangũ. Highrich IK nĩ ya kũrutithia kĩro na matunda magĩe na cama. Oho twĩna ndawa ya tũtambi ĩtagwo Canon 700 WDG. Canon nĩ ndawa ya kũhũrana na thrips, white flies, aphids na tũtambi tũngĩ harĩ njũgũ, minji, gĩtũngũrũ, nyanya na mboga cia mĩthemba ĩngĩ yothe. Oho nĩ tũkũrehire Ngumi 500 SC. Ĩno nĩ ya kũhũrana na mĩrimũ ya heho arĩ na late blight, ona mĩthingitho ya nyanya-inĩ na waru-inĩ, nĩyo Fusarium na fungal infections kwĩ mĩmera ta mboga, minji, mĩcere ona melon. Ndawa ici ciothe nĩ ironekana nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi na mahiũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0729 920 497. Mũrĩmi wa mbembe, waru oro ũndũ ũmwe na mboco, ihinda nĩ ikinyu rĩu ũgitĩre mboco ciaku ona irio iria ingĩ ciothe ũkoragwo ũkĩhanda na ndawa kuma kũrĩa kwa Green Life. We nawe mũrĩmi wa mbembe, nĩ tũrĩ na ndawa cia kũrũa na ngũnga kaimana. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa cia kuma kwa Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Ĩĩ nĩguo, me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũũra. Eni, geria New Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri yuma itũ. We kĩmburu, gũkũ andũ matiagĩaka mũno. Ta rora nyũmba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa, ĩrĩa ĩrĩ o hau rubu ĩna rangi ũrĩa, ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca, nyũmba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ rubu ya Covermax. Covermax? Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũũraga ihinda iraya. Wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno. Nĩ yakwa ĩyo. Atĩa we? Ndacagũrire Covermax na ndianjonorire. Wĩna famĩlĩ nĩ wega gũkorwo na rubu ũramenya nĩ ĩgũtũũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Shri Jane Youth League nĩ tũragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ ũtarĩ marĩhi ta ũũ. Tarĩki 5 nĩ Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, naguo tarĩki 6 nĩ Dandora Primary School Dandora gũkũ Nairobi, naguo tarĩki 7 nginyagia tarĩki 12 nĩ cukuru-inĩ wa Chania Girls High School Thika, hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital, kũrĩa arwaru arĩa mangĩbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ mega kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, nĩ tũihũrie, nĩ kũihũria, kũihũria. Tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, nĩ tũihũrie, kũihũria. Sami Jambo. Kũihũria. Ai. Mũndũ nĩ oragia. Inoro FM. Ĩthambe ũinũke kwanyu. Ũkawa kwerũ ũreregithĩria gwakwa tena mũgeni nĩ rũĩ nĩ njokera nyambatĩte ngĩkwĩra ũrare ũrarĩhwo ũtukũ mũru wĩthambe ũinũke kwanyu. Uga atĩ ndũroima gwakwa nĩ matũrahwa tondũ tũrokĩte nawe ngũhe ũraro gwake ũgucie na ndĩrakwĩra rũcinĩ ũkĩre tene tondũ ndingĩenda kũmenye kĩona tũraire nawe wĩthambe ũinũke kwanyu ũkawa kwerũ ũreregithĩria gwakwa tena mũgeni nĩ rũĩ nĩ njokera nyambatĩte ngĩkwĩra ũrare ũrarĩhwo ũtukũ mũru wĩthambe ũinũke kwanyu. Mbũgua Elibo Media no nyende ũngeithirie gatonyo wa Mbũgua mũcoro ũcio ũrarĩ mwega chini ya manji ũkena ũinũke ũtukũ hatarĩ mũndũ gũkuona wĩ mũhiki gũte guothe no kĩitangĩenda kuonwo ndwaranĩte nawe ndingĩenda mbica ya kwehie wĩthambe ũinũke kwanyu ũkawa kwerũ ũreregithĩria gwakwa tena mũgeni nĩ rũĩ nĩ njokera nyambatĩte ngĩkwĩra ũrare ũrarĩhwo ũtukũ mũru wĩthambe ũinũke kwanyu. Nĩgũkĩire na nĩũraigua ngũkũ ikĩgamba ndarora nja nguona ruoro ĩndĩ rwathiĩ gũtema mami nake no ime nja ndagĩko yothe ici nĩcio thaa ciake cia gũthiĩ njoku agakame wĩthambe ũinũke kwanyu ũkawa kwerũ ũreregithĩria gwakwa tena mũgeni nĩ rũĩ nĩ njokera nyambatĩte ngĩkwĩra ũrare ũrarĩhwo ũtukũ mũru wĩthambe ũinũke kwanyu. Uka wa Nairobi geithia Grace gaitũ tiga kũnjĩra ngũreke ũkomakome atĩ ũrenda gũkainũka kwĩna ũtheri ũkĩonaga korenda ngunge rũriĩ na cuka mwerũ na nĩguo andũ aya mwahaha haitũme mũcene mũingĩ wĩthambe ũinũke kwanyu ũkawa kwerũ ũreregithĩria gwakwa tena mũgeni nĩ rũĩ nĩ njokera nyambatĩte ngĩkwĩra ũrare ũrarĩhwo ũtukũ mũru wĩthambe ũinũke kwanyu. Ĩka ĩka ume gwakwa ũinũke kwanyu ndiĩbangĩte na ndirenda kũgĩa mũndũ na ihenya ũguo wang'athia ndũkie mũrango na njũre gũkũ ta ndege ĩrĩa ya Malaysia kabi nĩ ũhũnĩte mũtu wĩthambe ũinũke kwanyu ũkawa kwerũ ũreregithĩria gwakwa tena mũgeni nĩ rũĩ nĩ njokera nyambatĩte ngĩkwĩra ũrare ũrarĩhwo ũtukũ mũru wĩthambe ũinũke kwanyu. Wĩthambe nayo nayo ũrĩe mũciĩ ta kũi Jose Gatutura we etagwo Sam wa Kembo rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo wĩthambe wĩinũke gwaku kana wĩinũke kwanyu. Simu mbili tatu cia gũtwĩra karibu nĩgetha ngĩcokereria njokererie na mũrurumo mwega mũno makĩria. Simu zangu zikoona ithaa rĩthaka mũno makĩria rĩa kũihũria nĩ mũthenya wa Monday wana waigua thauti ĩkĩharahara ũkamenya nĩ Monday ĩkagũthiaga atĩa mwathani we mwega. Uko aje? Niko poa. Ehe. Ũcio etagwo ngiuga kwa John Matthew kuma Nyandundo. Yes, yes. Gamera wasiguze mtambo pale pale tu. Thank you so much. Asante sana. Wakiguza wamekosea ama namna gani? Kabisa kabisa kabisa. Thank you my dear. Uri mwega? Gamera wasiguze mtambo pale pale tu. We. Thank you so much. Asante sana. Hello. Eno ndingĩigua mwena ũyũ nĩ itha mwena ũcio kana tũrenge. Joy wa Masalia. Ni ũyũ. Werwo atia? Kwagĩrĩte mũno. Ũcio akĩrĩ DJ hana Desde wa Mũhiki Furnitures mwena wa Gĩkũyũ. Ah, ni aje buda? Uko aje? Niko fiti. Karibu sana. Thank you my dear, asante tena sana. Uri mwega? Hello Joy. Kwagirite muno. Ũhoro waku kĩhiki? Kwega muno my love. Na ndiĩ na na kaũru. Yes, yes. Nĩ ma nĩ mahuti mwena wa Kĩaũtara Gatanga. Ehe. Kanina kunika wa Jeni. Ehe. Gũkũ tũtigĩthiĩte na mbere na gũthikĩrĩria mũtambo ũyũ wa Inoro. Karibu tena sana. Na rĩu ndathikĩrĩria macambĩki mothe magakiuga atĩ metereire Joy nĩ ũndũ wa kũrikĩria. Tiga kũrikĩria rĩu. Ah, kũihũria. Eh. Mena bebi yake Jomo wa Nyathira. Asante, karibu tena sana eh. Thengiũ mũno kĩhiki na kanda. All right. Rĩmwe ngiraga cini andũ aitũ ngaigua kũrĩra ĩ nĩ kuona njamba nini ũrĩa ciũrĩire kĩrabu ĩ nĩ kuona njamba nini ũrĩa ciũrĩire kĩrabu ĩ. Kuihuria. Kuihuria. Baba nĩarekwo nyue nĩarĩkĩtie kũrera ĩ. Guka nĩarekwo nyue nĩarĩkĩtie kũrera ĩ. Kĩmani witũ aranyua na ndarĩ aretwo daddy ĩ. Kĩmani witũ aranyua na ndarĩ aretwo daddy ĩ. Ĩna. Muthuri Martin Ndung'u wa Kamande ndũmarĩrie. Ruolo rũgĩtema kamatimũ kĩrabu ĩ. Ruolo rũgĩtema kamatimũ kĩrabu ĩ. Njiguaga makiuga mathiĩ kũmĩcomora ĩ. Njiguaga makiuga mathiĩ kũmĩcomora ĩ. Roko. Baba nĩarekwo nyue nĩarĩkĩtie kũrera ĩ. Guka nĩarekwo nyue nĩarĩkĩtie kũrera ĩ. Kĩmani witũ aranyua na ndarĩ aretwo daddy ĩ. Kĩmani witũ aranyua na ndarĩ aretwo daddy ĩ. Ĩna. Twana tũrĩ o maru na arakoma mũtaro ĩ. Twana tũrĩ o maru na arakoma mũtaro ĩ. Maĩ magĩtuĩka thũ monanaga aurĩrwo ĩ. Maĩ magĩtuĩka thũ monanaga aurĩrwo ĩ. Ĩna. Baba nĩarekwo nyue nĩarĩkĩtie kũrera ĩ. Guka nĩarekwo nyue nĩarĩkĩtie kũrera ĩ. Kĩmani witũ aranyua na ndarĩ aretwo daddy ĩ. Kĩmani witũ aranyua na ndarĩ aretwo daddy ĩ. Ĩna. Wa Kisuma aria na mbeũ njĩthĩ ma nĩ njũĩ nĩ makũiguaga. Tumia mbeũ njĩthĩ andũ aitũ no kĩrĩro ĩ. Tumia mbeũ njĩthĩ andũ aitũ no kĩrĩro ĩ. Makiugaga gotora nĩciaingĩririe heho ĩ. Makiugaga gotora nĩciaingĩririe heho ĩ. Ĩna. Baba nĩarekwo nyue nĩarĩkĩtie kũrera ĩ. Guka nĩarekwo nyue nĩarĩkĩtie kũrera ĩ. Kĩmani witũ aranyua na ndarĩ aretwo daddy ĩ. Kĩmani witũ aranyua na ndarĩ aretwo daddy ĩ. Ĩna. Nĩtũkinyĩte mũico baba no wĩreire ĩ. Nĩtũkinyĩte mũico baba no wĩreire ĩ. Tũninĩre njohi ici njũru itanatũhukia ĩ. Tũninĩre njohi ici njũru itanatũhukia ĩ. Baba. Baba nĩarekwo nyue nĩarĩkĩtie kũrera ĩ. Guka nĩarekwo nyue nĩarĩkĩtie kũrera ĩ. Kĩmani witũ aranyua na ndarĩ aretwo daddy ĩ. Kĩmani witũ aranyua na ndarĩ aretwo daddy ĩ. Ĩna. Twana tũrĩ o maru na ndĩmũkoraga mburoti akomete mũtaro. Baba wĩrehe nĩ ũraigua shifta wa ma Senior Sultana rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo Njohi Njoru. Njohi ni kitu mbaya, ni pombe mbaya, ni vitu mbaya. Yeah. Arĩa mamĩhũthagĩra ti andũ ega ona ndĩbatiĩ kũhũthĩrwo ona njohi nĩ kĩndũ kĩũru gĩkuithagia economy ya bũrũri witũ wa Kenya. Ĩyo nĩ mĩario yaragio Monday, Friday gwakinya tũkaria ũndũ ũngĩ. Ona niĩ ndikamĩaria Friday. Karibuni tena sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria mũthenya Wa Monday njĩtagwo Joy wa Macharia. Oh, yes, kama kawaida kama dawa chabada litulitumamukiria jumu How are you doing? Yeah, I'm doing good. How are you, Joy? Good, good. How are you doing? I'm well. Ah, nice. Na ngiri na mwĩrĩ mwega. Nĩguo, nĩguo. Oro kuga tu. All right. Na ngakena nĩ gũkuona. Nĩ ngatho. Ũkĩrĩ mũthenya wa Monday. Ona ndiagĩkena nĩ gũkuona mũno makĩria. Akĩrĩ nĩguo. Na maũndũ maku makorwo me fiti. One hu. Na ũgakorwo nawe wĩ fiti. I know. Nĩgetha tũrute wĩ. Tũrute wĩra ũrĩa twandĩkĩirwo. Good. Yeah, weekend yaku ĩrarĩ njega. Ĩrarĩ njega mũno makĩria. I know. Ĩ mũno mũno. Ona niĩ yakwa ĩrarĩ fiti. Na tũrathiĩ kanitha. Eh. Nĩ gũkũhe icio. One hu. We weekend yaku ĩrarĩ njega. Ĩrarĩ njega. All right. Ndĩragĩtinda kũrĩa National Theatre weekend yothe. Okay. Ĩtikũ tũragĩthiaga kwĩgangara. Na ndĩrakĩgangara wega. Nĩ Ngai mwega. Na nĩndĩragwetereire. Ĩĩ. Ona nĩ ndarĩ na cuguri ciakwa. Yes. Kũrĩa ndĩrarĩ ndĩragweterera tũretanganĩrĩra. Tondũ tũrona tũtigũtinda tũgĩetanĩrĩra rĩ. Mũndũ aikare kũrĩa arĩ. O mũndũ aikare mũcene kũrĩa. O kũrĩa arĩ. No ndagĩkuona ng'enda-inĩ. Ĩĩ. Ngai ti mwega. Ambe wĩre andũ twĩ Facebook live. Ketha ũrehe mũcene ũcio ũrenda kũrehe. Aya twĩ Facebook live ya Inooro FM. Njoke heo ndagĩka ithano cia kũrumana. Ndũraruma. Ĩĩ cikũ gagũcoka thikũ. Tambere re Facebook. Kengũrange kahora mũndũ wa nia. Ĩĩ. Eh, Facebook twĩ live. Yes. O ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa YouTube. Kũrĩa YouTube. Ĩĩ, Inooro FM. Na guothe nĩ Inooro Exactly. FM. Ehe. YouTube. Inooro FM. Facebook. Inooro FM. Ĩ andũ mangĩenda gũtũfollow TikTok. No kuo no Inooro at Ĩĩ. Inooro KE. Yes. Eh, na kũrĩa kũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Ĩĩ. Kũndũ gwĩtwo Tira. Tira. Tira nĩyo X. Ĩĩ nĩ X ndĩtagwo Tira. Eh, Tira. Gwĩtagwo X. No nginya weng. Eo, nĩ Ĩĩ. X. Ĩĩ. Twitter nĩ yathirire kana Tira. No yo yo. Nĩ yathirire. Seriously? Yes, yes. Ah. Iliacha. Mi nilibaki nikiwa huko Twitter. But sahi tuko X. No tufollow kũrĩa at Inooro FM. At Inooro FM. Yes. SMS line itũ nĩ 22989. Oneho. Na mũndũ ambĩrĩrie na kũihũria na kana Inooro. Kũrĩa mwena wa digital twĩna Gordon. Na twĩna gĩtaũ. Na kwa mwena wa mohoro twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga. Jeff Munga. Nĩ ngũmũinĩra. Mũriũ wa Ithera. Oneho. Ĩni. Mũini kana mwandĩki wa mohoro ũrĩa ũkinyĩtie rwĩmbo 1 million. Oneho. Na no arandĩka mohoro. Ĩni. Akariganĩrwo nĩ nyĩmbo. Akariganĩrwo nĩ nyĩmbo. Akariganĩrwo nĩ calling. Otherwise. Otherwise tu. Haya. Haya. Rĩu niĩ Ũka. wa Macharia Ũka. ndĩrenda kũheana ndagĩka cigana ũrahe ndagĩka cigana Ngũhe ndagĩka ngũhe ikũmi. ke cikorwo cigĩrĩ Okay, fine. nyambe nyambe Starting- nyambe njarĩrie ndĩrarĩria andũ atatũ Ehe. ndĩrarĩria andũ atatũ Oneho. ndĩrambĩrĩria macambĩki ma Inooro Thank you. Wanjirũ wa Goco na mũnene witũ Jeff Muga Eh, ti Jeff Muga. Eh, ti Jeff Kuria. Jeff Kuria. Jeff Kuria. Compose, compose. Ndiko ndakarĩte mũno. Tiga kwambambĩka. Okay. Compose. Nyambĩrĩrie na ũ? Ya Goco. Nyambĩrĩrie Wanjirũ wa Goco. Wanjirũ wa Goco. Wona ndathiĩ kanitha ndũgatindage ũkĩnyuma thimũ na kamera thimũ thutha kũnjoya videos. Yes. Tiga kwenda kũnjonorithia kũrĩ andũ. Yani ũrakena mũno piũ piũ ngĩkĩrio comment atĩ ndiramenya nyĩmbo. Wanjirũ wa Goco wĩcirie mũno tũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ. Ona Goco no ngũmuongerera. Ĩĩ. Goco. Ĩĩ. Rĩrĩa Joy e kanitha-inĩ. Ĩĩ. Tiga gũ zoom. Tiga gũ zoom. Haha ũthiũ-inĩ. A zoom nĩgetha yonekane ndirĩ na feelings. Sidre. Nĩekuoera mbica ya haraihu. Ĩni. Haraihu. Maitho marĩ maimbu ta wana. Maitho nĩ maku Goco. Macho si yako. Nĩ mako. Usi wa Eh. Joy wangu kwa macho. Next. Jeff Kuria. Jeff Kuria. Jeff Kuria. Wacoka kũnjethera list-inĩ. Ya kanitha. Jeff akandi gũkĩarigia. Jeff tũtige na Jeff thaa ici. Oh, hang, Ĩĩ. hang, hang along. Hang Jeff. Hang along. Hang hang. Tũthiĩ wa gatatũ. Agatatũ. Ĩĩ. Macambĩki ma Inooro. Yes. Tiganai na niĩ. Ti atĩ ndiranyitwo nĩ roho. Atĩ anga nĩ batiĩ kũhinga maitho. Atĩ anga wa Macharia no mũtwarire kĩgongona-inĩ. Ũcio muoyo twethaga tũrĩ othe. Macambĩki tigana nao rĩu. Ĩĩ. Tigana na ithuĩ. Tũcoke. Pulo. Jeff Kuria. Ĩĩ. Jeff we. Haya, Jeff. Ĩĩ. Ũka haha. Ehe. Rĩrĩa ũkwandĩka listi ya andũ arĩa marathiĩ kanitha. Ĩĩ. Ĩĩ. Wachana na Joy. Ĩĩ. Mũiguĩre tha. Achana na mimi. Nĩ mwana wa Ngai. Ĩni. Ĩĩ. Ni ũkanjĩtaga hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara squad ya kũruma andũ marĩa tarenda Inooro. Ĩ no ĩ kĩu nĩ kĩoho. Nĩ kĩoho. Niĩ nĩ ndĩrakuonire. Ndĩrakuonaga na ndĩrakuonaga live. Ndĩrakuoni nĩkĩo ũrĩikaraga thutha. Eh, we atiriri ona no, hena mundu ũngĩ twatiga. Nyox. Ah, good. Good one. Nyox. Utige gutinda waheo kana ga kugeithania. Tiga gutinda ũkĩina hau nyĩmbo ũrametho ndirahota. Na nĩ ũnjũĩ na ndĩ mwana waku. Na ũkanjiga hau hakuhĩ na ũcoke wambie kũinithia hau cia kĩroho. Yeah. Ii. Wacha kuvuta huyu mtoto wetu. Na utafanya nionekane aje. Aje. Arafu we ndĩronaga wĩ harĩa thutha-inĩ hakuhĩ na mũrango. Na nĩraumaga nja mũno nĩkĩ? Nĩraumaga nja mũno. Tumia. Kona wauma ũkahenũka. Ũkauma ũkahenũka. Ũkarora kana rĩrĩ. Ithaa nĩ ikinyire. Kana kũhingũre. Ndang'arĩte ĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ. Twaiguĩra Benjamin itha. Nĩkĩ? Twaiguĩra Benjamin itha. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ndũkamũtwara harĩa altarĩ-inĩ. Ti Benja, ti Jeff. Hau no ndetere Jeff. Hena muthuri ũngĩ nake ngwendaga kwarĩria wa kanitha. Muthuri ũcio nĩwe ũracagũria arĩa megũikara harĩa. Aracagũra Benjamin. Benjamin. Komenti-inĩ ndĩrona andũ makiuga araina miondoko. Kaba niĩ. Rwĩmbo rũrainagwo rwa worship nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rũrainagwo rwa worship no ikinya rĩa Benjamin rĩ rĩroraga. Ticio icio. Ndĩronaga akĩina nguco nĩ nguco. Ake ngwĩre mwana itũ. Let me tell you something. I know. Tũikarangĩte hau rĩ. Ake Magi George oke. Arambĩrĩria na Mangai. Arambĩrĩria rwĩmbo rwa Karaiko Master. Squad ĩyo yothe ĩrĩa tũrarĩ kũu. Yes, kuna Yufu Kenya. Nĩ ndĩrarĩ mwegega. Mark George arokire ritho rĩhana red. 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 Abu yothe kũratheka. Abu Jeff rĩ, Jeff Kuria. Yes. Atararĩ mũtũme, au ikarĩte harĩa aratũ-point, aratũrora tũrĩ othe. Yes. Araigĩtwo. Wathiĩ hau ũcoka ũkona ũikĩtie ritho. Ũgathiĩ gũcũnga. Ũkona ũyũ ũhonokio, ũranyuithio kĩa hinya. Nĩ ndona akĩandĩka ngurubu-inĩ o kĩhunjio gĩthiaga na mbere na mendekaga live. Rĩu ngona Joy Amuka. Akandĩka message Joy Amuka. Aracoka rĩu he andũ arangorire na ti andũ aingĩ maramenyire hau. Andũ ndĩracendũkire ndaikara ndagĩka ta 10. Anga arona ta ndaikara. Aroka. Arauma nja. Angorire na irio first. Ũrĩa angorire ndĩcinyitĩte rĩ. Ndĩrecia kũma ndĩrahe ciana. No gĩcigo kĩrarĩ. Kĩarĩ kanua. Ah, aigua kũgũthwo spaka. Rudi kwa cha, rudi kwa kanisa. Ah, but it was a good one. Eh, karwĩmbo. Karwĩmbo. He, he, he. Karwĩmbo nĩwe mũru. Karwĩmbo arokire tũkĩgeithania. Maheni. Karwĩmbo. Arĩ twarĩkia kũgeithania. Arahana gatia maitho. Ũrĩa bendera ya white tũramĩonaga guo ũguo. Andũ marathekire ũcio na andũ matinabatara kwĩrwo. Ritho. Nyanyanya. Nĩ ndagũka. Yes. No ndĩrakĩrarĩte kũndũ gũkũ. Ndona ndingĩtiga rĩrĩ. Ndingĩtiga mĩtambo ĩhana ũguo. Yes. Ndona nangire. Ĩni. Niĩ ndĩrathiĩ ndehoria. Ndokĩraga thaa 9. No kũrarĩ kwega mũno. Yes. Tũraheirwo kiugo na Kristiano. Yes. Na Jeff arainithia. Tũnainaga. Worship. We, yamonia kũu tũkĩoithia moko igũrũ rĩ, ndũngĩraugia nĩwe ũkwandĩkagĩra email. Ngaro waceragĩra andũ othe. To the office. To the office. Our office 65%. But I'm telling you it was a good one. It was fun, right? Tuoe kanya gatucokerie Kristiano othe a kanitha wa Kũrĩa Ayubu Kenyua Gĩthũngũri. Ngatho mũno makĩria. Kabisa. Ona reverend ndo ũkorwo tũnyitĩte ũgeni na tũratugwo na irio na tũrakena mũno. Ona ha irio nĩho tũngĩrambĩtie naho no twambire kũhũnio kĩmuoyo. And we thank the Lord that the event was a very a good one. Yeah. Na no tũhoe Jeff Kuria Abange maũndũ maya kaingĩ kaingĩ. Abange maũndũ maingĩ tumagare tũthiĩ nginya Nyandarua, tũthiĩ Naivasha, Oneho. Tũthiĩ Nyĩrĩ a Kristiano matuone mone true colors. Mone nĩ twendete Ngai tigana indo ici cia thĩ. Oneho tigana ikeno cia thĩ. Tũrĩ ahonoku. Tũrarĩ na Joram Mbũrũ. Joram Mbũrũ. The Shabiki, cowboy. yes. The cowboy. Asante wega. Mashabiki mainoro nĩ marokire mũno makĩria. Ũtiangĩmacokerie ngatho Tunawapenda tena sana. Cia mwanya mũno makĩria. Oneho. Na nĩ tũgũthiĩ gũcera rĩngĩ tondũ nĩ maraugire tũthiĩ tũcere tũmatwarĩre kĩgoco non stop. Tondũ macamithio rĩ nĩ maraugire hena ũndũ watigara. Otherwise mũcene ũcio ũngĩ rĩ. No tũthiĩ gathoreki. Nyitĩrĩria ũguo ĩni. Yeah. He, na ndĩndĩndĩte kumĩra gũkĩheanwo kĩrĩa. Gĩathĩ. Ona Jeff. Ndakwamũkĩra. Jeff andũrago. Tũna tũbange gathoreki. Tũngĩthiĩ gathoreki rĩ, ithuĩ nĩ tũrĩkie mitha na ihenya na ihenya. Aya, ĩni. Arabu mũndũ moke mebangĩte mũhoro. Good. Githĩ tiguo? Harĩa festival-inĩ itũ rĩ. Ah, nĩ tũkũnyua ndibei rega. Haya, rĩu we tondũ ndũnoka rĩ, Ĩĩ. tũtiragĩũka ũtwĩre kũrĩa ũrakĩrĩ na maũndũ ũrĩa maraikarĩte. One hu. Good, karibu tena sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Nĩ mũthenya wa Monday na nĩ tũramenya jeshi nĩ ĩkenete wega mũno makĩria. Karibuni tena sana. Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, nĩ tũihũrie. Ũcio mũngwethe ĩ wa wairimũ kanua karĩ matagatikiraga karoiga mũngwethe nĩ mũikarĩre gĩtũmi tondũ rĩu ndinyuaga gĩtũmi tondũ nyinũkaga tene gĩtũmi tondũ nyinũkaga tene. Ĩ, kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo thayũ woneke, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Ĩ. Kongo Smart, mheshimiwa gũtirĩ akagwo taya wakinĩ mũciĩ wakagwo nĩ erĩ no ti atatũ ningĩ makenaga mũgĩtherema makenaga rĩrĩa gwĩkũhagũku mathekaga rĩrĩa kwanyu kwĩ ngũĩ mathekaga rĩrĩa kwanyu kwĩ ngũĩ. Ĩ, kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo thayũ woneke, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Ĩ. Kuma ndaikarĩrwo ngĩgĩa kanyamũ, kuma ndaikarĩrwo ngĩakaya ihiga, kuma ndaikarĩrwo ngĩruta gata, kuma ndaikarĩrwo thayũ ũkĩoneka, kuma ndaikarĩrwo mũciĩ ũkĩagĩra, kuma ndaikarĩrwo mũciĩ ũkĩagĩra. Ĩ, kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo thayũ woneke, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Ĩ. Johnny teithania mũthithi ĩrĩa mũroiga ndiarĩ mũikarĩre tanyuaga mbeca ciakwa igathira ndiarĩ kagombe nginyagia kagũkũ ndarĩ mathirĩ maingĩ ta makenya ndarĩ mathirĩ maingĩ ta makenya na China kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo thayũ woneke, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Ĩ. Kamau wa hostels ũrĩa barakathĩka mũndũ angĩcenjia icera nĩ aikarĩrwo wamũteithia tũwĩra nĩ cabaci ũngĩmũteithia kũruga nĩ cabaci wamũnyitĩra kana nĩ cabaci waceke anakenore nĩ cabaci waceke anakenore nĩ cabaci njikarĩre kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo thayũ woneke, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Ĩ. Mũnene injinia kuma ndaikarĩrwo ngĩgĩa kanyamũ, kuma ndaikarĩrwo ngĩakaya ihiga, kuma ndaikarĩrwo ngĩruta gata, kuma ndaikarĩrwo thayũ ũkĩoneka, kuma ndaikarĩrwo mũciĩ ũkĩagĩra, kuma ndaikarĩrwo mũciĩ ũkĩagĩra. Ĩ, kaba gũikarĩrwo gwakwa kwagĩre, kaba gũikarĩrwo thayũ woneke, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre, kaba gũikarĩrwo twana tũkũre. Ĩ. Ũcio mũngwethe ĩ wa Wairimu. Etagwo Mũngwethe, rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo kaba gũikarĩrwo gwake kwagĩre. Aratũkinyĩrie wega thaa 4 na ndagĩka 34 gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tabarĩra thaka mũno makĩria, tabarĩra ya kũihũria ĩrĩa ĩgũkinyagĩra mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday, kuanzia saa 8 hivi hadi saa 10 tũthakagĩra nyĩmbo 65% cia Gĩkũyũ. Macio nĩ maũndũ ma Monday. Tũkũringĩka. Nĩkĩo tũrarora- Kĩai. Nĩkĩo tũrarora tũkĩaria. Nĩ tondũ wanjikĩrĩria rĩrĩ kĩnyamũ kĩu. Tagwo ihoe. Ĩ, gathomitho nĩ ngoma ũke Hapana, ũnyarire we. nĩ Ĩ, na niĩ no mĩandiĩhĩtie kuma ira. Ona niĩ. Ndĩigĩte wega mũno. Ah, ĩno nĩ hekerũ. Hekerũ ĩno itũ rĩ. Ĩĩ, nĩguo nĩ hakarũ ĩyo ĩragũ mwatema kamwana itũ nĩ kũhonoka ũkũhonoka. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Jomo wa Ĩ, hey, mwana itũ wĩ sawa? Kabisa, kwa nini? Are you good? Kana ngwanĩrĩrie? No, I'm well. Oh. I'm well. Eh. I cannot complain. Have you seen complaining? No, I have not seen. Rĩu rĩ. Ah, atĩ have seen kĩ? Have you seen me complaining? Haya, rĩu kĩ? Ira rĩ. Ira kũrarĩ mũthenya wa Sunday. Kũrarĩ mũthenya wa Sunday. Mm. Ĩĩ. Mhm. Na inyuĩ mwĩ Gĩthũngũri rĩ. Twaguo ndĩrakĩigua ng'enda. Ng'enda-inĩ kũrĩa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩ. Yes. No rĩrathiĩ na mbere. Yes, yes. Ĩĩ. Mhm. Na nĩ agĩthire Gĩthũngũri o kũu mũrarĩire. Oh, yeah, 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 yeah. By the way. Ĩĩ. Na atongoria no marathiĩ mbere makĩgeithanagia. Na magĩtwo up ground. Ah, Gĩthũngũri rĩ. Ithe. Wa methu. Sasa wangwana. Wangwana. Nitaita mama county awasalimie. Ehe. Ũrĩa wa gũtetera boy child. Oh, yes, yes. Eh. Wa- The ground. We. Very hostile. Reke mũrege. Reke akaragio nĩ ground. Andũ aitũ tũkũrehe maendeleo. Hapana. Ehe. Hapana. Imagine. Imagine. Na araregwo. Na ni kama watu wataki ujinga this time. Ah, ah, nĩ agĩthũngũri. A Gĩthũngũri tu. Nĩ to twa Gĩthũngũri tu. No wakĩmahete kĩrĩa haha no kamera tongoria mũtirĩ. Mũtirĩ. Mũtigĩrĩre. Amatha no akũigue. Mũtigĩrĩre. Wamatha rĩ. Amatha ithe wa. Auga sawa nĩ boys out Auga nĩ rĩ. ithe wa. Mũcene mũno. Rĩu rĩ. Yes. Aragĩka atĩa? Araugĩrĩrio. Araugĩrĩrio kũndũ kũu. Mwena wa Gĩthũngũri. No rĩrĩ. Ũrĩa nĩ arendagwo makĩria. Oh. Ah, ũyũ wa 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 kĩrĩa. Ũrĩkũ? Matangi. Haiya, ndanaugĩrĩrio we. Ndanaugĩrĩrio. Okay. We nĩ araheirwo heko. Kũheko nĩ ku kwa mũratha we nawe. Heko, heko, heko. Oh, oh. Wewe, na Gĩthweri heko. Oh. Heko nĩ arendirwo. Heko nĩyo. Nĩ ground. Ground nĩ hiũ. Nĩ hiũ. Arĩrenda itherũ. Mũndũ agĩthiĩ ground rĩ. Ambaga gwĩka atĩa? Gũikia no one two one. Ithuĩ tũrenda kũrĩa thaa ici. Thaa ici tũrenda kũrĩa twakirire 2020. By the way, let me tell you something. Tell me, my dear. Akorwo nĩ ũramenya ndũreka ũũ na ground. Etha squad yaku. One. Ĩrĩa ĩgũthiĩ gũkũrũgamĩre. Etha mbathi ya thukuru. Etha mbathi ta ithatũ. Ũgathiaga nacio. Cia zuri ciĩ gũkũ cia Zimmerman. Rukagina. Yes. Sukuma icio. Ithatũ. Onokorwo kũruta kwanyu kũrĩa waumire. Mate hau. Makuugire tondũ nĩ ũru mũno ũkiugĩrĩrio mbere ya mũtongoria wao. Just imagine. Wa bũrũri. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, we nĩwe wĩhokeirwo kĩ? Atumia. Wĩhokeirwo atumia. Imagine. Na nĩ nĩ ũgĩthiaga kũrĩa kwĩ mũtongoria ũkamwĩra nĩarendwo ground. Ũcoke rĩu rĩ. Atĩ nĩ woraugĩrĩrio. Atĩ nginya onaniĩ ngĩrorera ndĩrekaga ũũ na ngoro. Seriously. Kũru mũno ground. Ground ihana oro ũguo. No ngũthiĩ na mbere ngĩgũtaragĩria ũrĩa ground ihana. Gĩthũngũri ti kwega. Kwega. Kũrathũkire ũkĩra Mũrang'a. Mũrang'a. Kang'ata. Mũrang'a gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũthiĩte kũhorerete mũno. By the way, it's true. Thaa ici gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũthiĩte Mũrang'a. Mũrang'a twĩ fiti ithuĩ. Na tũtinaugĩrĩrio na mũtongoria wa bũrũri tũramũkaribicire. Yes. Ĩni O gũtirĩ. tiga. Tiga gũtirĩ. Tiga. Gũtirĩ. Ithuĩ na witũ ũcio rĩ anaugĩrĩrio nĩ ahandirie wega rĩu mwanga ithuĩ tũtikorwo na thĩna, tũtikorwo na thĩna ithuĩ nĩ tũgũkũhe matũ. Ĩĩ, matũ maitũ nĩ ũkamona ndebe-inĩ. Reke tũtige siasa tũtingĩithĩria no andũ a Gĩthũngũri rĩ ground huko Kiambu ni kama haitaki wantu wantu. Hatutaki. Na kwani muna jam tukiwa na nani? Andũ a Gĩthũngũri. Why no? Why no? Boy child. Ũrenda kuga ndĩreciria ngaigua ta ingĩumwo nĩ ngoma ndaririkana mwendwa arĩ thibitarĩ nacio ciana nĩ iraingatirwo cukuru atĩ tondũ ndicirĩhĩire bithi randirondi arenda gũikia indo nja mĩeri ĩnana ndimũrĩhĩte nyũmba randirondi arenda gũikia indo nja mĩeri ĩnana ndimũrĩhĩte nyũmba. Ndirĩ wĩra andũ aitũ nĩ ndabutirwo na ibarũa ndiĩrĩgĩte kũgwatia na aciari akwa gũtirĩ ũtũire muoyo tũgĩtigwo niĩ na mwarĩ wa maitũ ũrĩa ũmũthĩ ũtendaga kũnyona atĩ tondũ nĩahikĩire mũthũngũ ũrĩa ũmũthĩ ũtendaga kũnyona atĩ tondũ nĩahikĩire mũthũngũ. Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria nĩ tũihũrie mwarĩ wa maitũ. Ndauga ngũthiĩ ngone mwendwa na maitho nĩamu maitho makĩrĩte gũtĩra ningĩ mwendwa anyendire ona thĩna ndangĩndiga na mona ingĩaga kĩndũ no tũthĩne nĩ mbeca na twage indo no tũkorwo tũtongete nĩ wendo no tũthĩne nĩ mbeca na twage indo no tũkorwo tũtongete nĩ wendo. Twĩna Mastercard ya wendo. Ndoka ngwĩre ngoro-inĩ nowe wiki wendo gakue nowe niĩ ndĩhokete ndirĩ bata thĩ no tũtarĩ nawe ũguo kĩthiĩ ũmenye ngũkuma thutha ngũkwĩra ũguo mũrata nyũmĩrĩirie ona ihenya mũrata ume gũkũ ngũkwĩra ũguo mũrata nyũmĩrĩirie ona ihenya mũrata ume gũkũ. Ciana citũ cirĩ oho nĩ ikwendete cirĩrire ngwĩre nĩ irakũmici na cianjĩra irakũhoera mũno ume gũkũ thibitarĩ ũinũke macio mangĩ nĩngakwĩrĩra mũciĩ iguo thayũ no menye no ngwendete macio mangĩ nĩngakwĩrĩra mũciĩ iguo thayũ no menye no ngwendete. Ciana citũ cirĩ oho nĩ ikwendete cinjĩrire ngwĩre nĩ irakũmici na cianjĩra irakũhoera mũno ume gũkũ thibitarĩ ũinũke macio mangĩ nĩngakwĩrĩra mũciĩ iguo thayũ no menye no ngwendete macio mangĩ nĩngakwĩrĩra mũciĩ iguo thayũ no menye no ngwendete. I love you. Ndauga ngũthiĩ Ngũthiĩ ngone mwendwa na maitho nĩamu maitho makĩrĩte gũtĩĩa ningĩ mwendwa anyendirie ona thĩna ndangĩndiga na mona no tũwe nĩ kũihũria kũihũria tũgĩtereboni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Ũkana rĩo rĩrĩ aire karwĩmbo ĩ Njũgũna karĩ kĩ wĩthĩnirie na tũmahiga no tũtũkuĩte kuma rũcinĩ. Niĩ ũmũthĩ Njũgũna ndĩraigua itarĩ kuo, ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya, ndirĩ na mayũ. Ũrorwo nĩ hinya ko ũtaiguĩte cia Steam Energy Drink? Ĩyo nĩ ndũĩ. Gĩkĩ nĩ kĩnyuo gĩa kuma Kenafric Beverages Limited kĩrakũhe mayũ ũkahota kũruta wĩra no ũkaigua ũcanjamũkĩte mũno ũkĩruta wĩra. Ta nyita gĩkĩ ũkunde wĩigue. Ndakĩigua wega rĩu. Kĩu wakunda gĩtagwo Steam Original na nĩ kũrĩ na ingĩ igĩrĩ, Steam Recharge na Steam Power, ciothe kuma Kenafric Beverages Limited. Na rĩu ngũciruta kũ ici? Icio ndikũhinyĩria haha, nĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Na nginya nĩ ndaikũrũkĩrwo nĩ rwĩmbo. Rũrĩkũ? Steam pada steam steam pada pada. Mũrĩmi, nĩguo kuongerera maciaro ma ũrĩmi waku no mũhaka ũhũrane na ũme, thrips, tũgunyũ na tũtambi tũrĩa tũngĩ tũgũmagĩra waru, nyanya, kabici, mboco, matunda na mĩmera ĩngĩ. Kambuni ya Green Life nĩ ĩkũreheire ndawa hũrani ya kũnina kaima na tũtambi na tũgunyũ. Ndawa ĩno ĩretwo Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ithimagwo na gĩthimi kĩa ngiramu 2.5 harĩ lita 20 cia maĩ. Oho mena bataraitha ya mĩmera yothe ĩretwo Lavender Total. Lavender Total ithimagwo na gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Billionaire 500 WP nĩtukanagio hamwe na Lavender Total bombo-inĩ ĩmwe. Ndawa ici nĩironekana Agrovet nĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Green Life, your growth, our growth. Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, nĩ tũihũrie. Maithia wakwa koikare thĩ tũterete ndari tondũ kĩrĩkoro mũnyendi wakwa gĩtihotanaga tondũ nĩroneirwo wĩra Nairobi gwa Kenya Revenue. Mbere yothiĩte tambe wĩikare thĩ tũrĩane matũ, mbere yothiĩte tambe wĩikare thĩ tũrĩane matũ ndariĩ. Mbere yothiĩte tambe wĩikare thĩ tũrĩane matũ ndariĩ. Menya ndũgathiĩ kũhenio nĩ tũra nĩmetwo Nairobi, menya ndũgathiĩ kũhenio nĩ tũra nĩmetwo Nairobi ndariĩ. Menya ndũgathiĩ kũhenio nĩ tũra nĩmetwo Nairobi ndariĩ. Gũtũhũrĩra thimũ na mũthenya ũrĩa wagakire ndĩkĩburacĩra thimũ ndĩndĩiria na matumbe switi-inĩ ndĩgũcambacaga, ndĩndĩiria na matumbe switi-inĩ ndĩgũcambacaga ndariĩ. Ndĩndĩiria na matumbe switi-inĩ ndĩgũcambacaga ndariĩ. Nĩndagũthaitha maindia wĩmenyerere mũno tondũ ciringi yoneka nĩ njũĩ mũndũ nĩacenjagia. Ririkana thĩna ũrĩa wagĩkũruta gũkũ gĩcagi, ririkana thĩna ũrĩa wagĩkũruta gũkũ gĩcagi ndariĩ. Ririkana thĩna ũrĩa wagĩkũruta gũkũ gĩcagi ndariĩ. Na tondũ arũme nama nĩ mwerirwo atĩ mũrenda njerũ, wĩmenyerere mũno ndũkanandeherere mũcino. Tondũ airĩtu a Nairobi nĩmoĩ gwĩthamba na kwĩhumba, ndũkanae kũmbwo nĩ figa ĩiti wĩkore mwaki-inĩ, ndũkanae kũmbwo nĩ figa ĩiti wĩkore mwaki-inĩ ndariĩ. Ndũkanae kũmbwo nĩ figa ĩiti wĩkore mwaki-inĩ ndariĩ. Mbica ya ndagũikĩria mũhuko-inĩ nĩrĩa twahũrirwo, twĩnawe na ciana twĩmbanĩirie twĩna kĩeha mũno. Mũthenya warĩ ho wa thigũkũ ithuĩ twagĩte gĩa kũrĩa, nĩgetha wamĩona mũnyendi wakwa ũgatũririkana, nĩgetha wamĩona mũnyendi wakwa ũgatũririkana ndariĩ. Nĩgetha wamĩona mũnyendi wakwa ũgatũririkana ndariĩ. Mũhuko-inĩ nĩndagũikĩria mĩbira ya kwĩgitĩra, nĩgetha thuti cingĩha ndũgatute kwĩmenyerera. Ona kĩronda gĩthegeaga cuti nĩ kũhumbĩrwo, kwamaria gũkĩũra kwa mũkiri ũmenye kwarire tene, kwamaria gũkĩũra kwa mũkiri ũmenye kwarire tene ndariĩ. Kwamaria gũkĩũra kwa mũkiri ũmenye kwarire tene ndariĩ. Etagwo Shiro Mbugus mbũrũthaka mũno makĩria atũkinyirie thaa 4 na ndagĩka 51. Nĩkĩ? We we ndikũihũria tũtambũre macambĩki rĩu thaa ici Wega ta wega. tigarĩtie ndagĩka o 9 peke yake. I know. Njuguna wa Ruthuri Joan Shike wa under 14 arĩ thĩinĩ wa mĩtambo mũno makĩria. Asante wega. Wakariuki Musuvi Mikael Njogu Sansito wa Matara, karibuni tena sana. Charles Manje nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. No Akĩhara wa Kĩganda, asante tena sana rũĩ thĩinĩ wa mĩtambo mũno makĩria. Mwena ũcio wĩna andũ Ĩĩ Kariuki Musuvi onake me mwena ũyũ. E mũtambo-inĩ. Ĩĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Ngotho. Yes. Mwene Nyambarĩ. Yes. Michael Njogu akĩbĩrĩgio amekusalimia tena sana. Nĩguo. Lilian Ibasho nake kĩrĩ mĩtambo-inĩ. Alright. Na baba Jago kĩrĩ mũrĩa mwena wa heho. Asante wega acio nĩ aingĩ makĩrĩ mĩtambo-inĩ na angĩ aingĩ aingĩ na aingĩ. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩmatambũraga si ndio? Ona gĩtaũ. Yes. Gĩtaũ wa digital. Nĩ kare oa Ĩĩ. ĩtagwo wa Meroni. KCX Reverend Minor General Overseer Makoyo Chapter Gathangari Murang'a County Nairobi Kenya present. We. John Muthoga wake Matheri present sana sana aba Manjiro bage clear kiandai gĩcigo Kirinyaga thimitai boy nĩ mũno makĩria wa boy wa kaũgũ-inĩ ũhoro waku Joy ũrahũrire binja kanitha-inĩ ndĩrĩ ndĩrariganĩrwo. Haya. Wandũra we Nĩguo ũrekire? Thaeni Joy nanya we tatiga Nĩ- nĩ from ngũĩ. Gobit like Kibia Joy kai mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna atarĩ kuo mweterere thaa 10. Asante tu wa Matara nĩ ndakuona mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Joy ũrahũrire binja. Ah, hii message mũcirete tena sasa ndina wakĩũni. Good afternoon Inooro FM Kĩanwe Kirinyaga County mĩtambo-inĩ sana Stephen Tree Theuri kuma Kĩanwe Kaihoria na Joy na Jomo nĩ wango wa passenger. Message nĩ nyingĩ mũno makĩria. Ĩba ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Kamũjoro Kamũjoro mwena wa Nanyuki na kũgeithio oro wega. John G wa Vagari oro rĩngĩ Kamũjoro Kamũjoro Lilian Ibasha Steve Tacho wa Magumu na Wango wa Pasenga. Philip wa Njogoo kuma Mau Summit mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Joy wa Macharia hihi nĩo Joy niĩ maina wa Eldoret. Haya! Aya! Mbona uko na nini? Maina wa Eldoret. Uko na feeling ukisikia hiyo. Maina wa Eldoret rĩ akona kĩrabu Eldoret gĩtagwo El Paraiso. Ndiũ kana nĩkĩo kĩu. Wakĩnjũria kana nĩ mũĩ. Hakĩrabu gakena. Ah, ketũgũithie Rĩu nĩ 65%. ĩyo nĩ tũthakĩte ithaa rĩu nĩkĩ we nawe. Ndagĩka ithathatũ tu ciakĩrehe thĩna. No tũkĩrakarĩrwo. Kũiyũria nĩgetha njeci ĩkorwo ĩ mĩtambo-inĩ. Hamwe tu. Kana no kaka, I promise. I know. Thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ. Tusonge nayo. Hii ni hisia gani? Sonitoka moyoni, soniisha mwilini. Huyu ni mtu gani? Hata niwekewe gani? Simuacha badani. Wani na sisisizi akinionyesha tamichirizi, hata zimutoke fizi, nitamkisi bila pingamizi. Ii, ona mapenzi si yanasokujamulia deti na mtu na watoka kwambia huyo mwenzio kicheche na kuluka jionea, ila kitakumuvuoni moyo wako na kugomea. Duniani tupo wengi, nadhani unajionea, ila kwako wewe ndo nimefyatamkia. Mtoto wa mchungaji sasa kasilimu pia, hii yote sababu ya mapenzi hisia. Oya mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo. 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 Ila sawa nye mnamwita malaya, ila moyo wangu kwake umefika. Tena pale kileleni mnaposema nyinyi, sisi tunapita. Sababu nampenda naye ananipenda kwenye bedi vita. Yapo na wavetenamu, tunapokutana tunamaliza namu. Hizo kelele zenu hatutaki kusikia, wenyewe tumelizika. Kitoto cha mchungaji babake kalizia mwanae kusilimishwa. Oya mapenzi sia, tikisa kichwa kidogo. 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 Katoto kakambarage akachagui fudi atawali mara. Ĩrĩ niĩ ndigwethaga remix, mathũkia remix mũndũ gwĩtwo DJ ũyũ wa kĩrĩa rĩ. Mushizo rĩ, nani alimwambia atufanyie hii ngoma hivyo? Sisi hatukuwa tunataka hivyo. Mushizo. Ah. Ndio manake. Dragon mic testing, what a wow. Ndio manake. Oh. Ai. Love you Cinderella. Mtoto nyoka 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 Cinderella. Lera. Eh? Ah. Love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. Eh? Ni kazuri mahabuba kana tabia zake. Sura sio hivi hivi tu, nimpe hongera zake. Ni kazuri mahabuba kana tabia zake. Sura sio hivi hivi tu, nimpe hongera zake. Let me take you to Zanzibar. Kama Steven Tulinga. Yeah. Baby I don't lie, I love you, I love you, my baby boo. I love you Cinderella. Shiomora. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. I love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. I love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. I love you Cinderella. Karagedia. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. Sibo sibo sibo. Mtoto mali safi kichuna gudi gudi, toto keki keki, kifua jegi jegi, gongengo jeli jeli, kifua jegi jegi, gita nichune paka ngozi, we remote controller kwako mimi nalala, penzi lako bala nabaki na kuwa hakika mama, penzi lako linang'aa, hakika mama, penzi lako linang'aa. Ni kazuri mahabuba kana tabia zake, sura sio hivi hivi tu, nimpe hongera zake. Tobia. Love you Cinderella. Eh? Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. Mtoto yongo yongo. Na yongo. Yongo yongo na idu. No do. Ona ni gwira yongo yongo aruga yo sasa. Yongo yongo. Sasa. Aruga terere. Love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Yombo yombo. Yombo yombo. Yongo yongo. Yombo yombo. Yombo. Yombo yombo. Yombo yombo ni tawa karinde wa ndeithi. Mtoto yombo yombo. Yombo yombo. Tita Fidelis. Fidelis ni Fidelis nĩ kĩrathi kĩmwe na wa Macharia. Rĩu we wĩ petit. Tikio kĩu rĩu. Ah, no Fidelis ndĩrorire kiro nĩ ciroka. Ah, yana dress ingĩ hau arenderio. No Gordon nĩndagia nĩndagia dresses, very nice dresses. O Gordon? Yes. Na ndiũĩ. Gordon nĩndagia tũkuo twĩho twĩthaka mũno. Kendagĩria hau. Arakwenderia we wĩkĩre. Ũkũmenyera kũ? Niko na pesh. Ah, peci ĩkĩra inyatha. Peci rĩ. Waimagine agĩthiĩ gũkarũra mĩrathira na dress. Kĩu nĩkĩo ũrarũthia mũtumia waku. Kwakĩira. Icio cia Gordon rĩ, nĩ cia andũ a kĩrathi. Nĩ cia andũ a kĩrathi. No na Fidelis ũrĩa kwa smart. Pesh tu wa kĩrathi. Pepe nĩ wa kĩrathi. Kuga atĩa? No tikia wabici. Tondũ Nĩ ti wabici. Ira Ona gũtuĩka no wabici yake. Kwanja ira ndokĩra rĩ, mwĩ kanitha-inĩ rĩ, nĩ arakerũraga ira mĩrathira. Wakĩona rĩu nĩkĩo ndĩrauga. Agĩthiĩ kwanĩka rĩ, andĩkaga na ngaũni ĩrĩa ya ũhiki. Yo ndangĩinĩrwo ũyũ mũtoto yombo yombo. Yombo yombo. Ũcio nĩ wa dra. Waya. Ũcio nĩ wa dra. Kibua jegi jegi. Ah, situmo boy nako nĩ gatũcocaga. Tũthikĩrĩrie mohoro ma thaa kenda githĩ tiguo? Na Jeff Munga. Tũthikĩrĩrie na Jeff Munga. Oh yes. Yes, yes. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho, matemo ma mohoro. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gwaka barabara matũũra-inĩ rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kũringa. Na mwena wa Kahawa West aikari maugĩte barabara iria irekĩrwo rami nĩ ikũmahũthĩria mĩthiĩre na oho biacara ciao igacĩre. Mwandĩki witũ Jathan Kamau nĩ aratarĩria. Rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩtanyĩtwo kura, aikari a Kahawa West Roysambu gũkũ kaunti ya Nairobi marĩ na mwĩhoko wa kwaũrwo thĩna wa ndoro na mũiyũro wa maĩ. Ũũ nĩ kuma na barabara cia kũingĩra matũũra mwena ũyũ kwambĩrĩria gwĩkĩrwo rami. Barabara ilikuwa imechipuka sana previously, hata kama ni kutengenezwa ilikuwa inatengenezwa, walikuwa wanajaza tu mashimo, but sasa tunapata kuwa umefanya a whole recarpeting, na hii tunajua itadumu kwa muda mrefu. Nĩ ikinya magathĩrĩirie makiuga nĩ rĩkũhũthia nginya wonjoria wao. Fanya biashara hapa na itatuletea customers wengi, at least iko accessible kwa watu wanatudropia vitu na makastoma wa huku wenye wanakuja na gari. Nimefurahi sana kuhusu hii barabara, imekuwa ikitutesa sana, ilikuwa na mashimo mingi, lakini sasa hii tuko sawa, magari itaweza kupita, biashara itakuwa sawa. Tumefurahi sana. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Kahawa West mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩwe ndagĩtarĩ Clement Kamaru augĩte barabara cia mwena ũyũ irathondekwo thutha wa gũtiganĩrio kwa ihinda iraya. To Estate Station Road, or normally we call it the loop. Hii ni project ambayo tunamshukuru gavana wetu sana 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 sana, manake since 1963 hii barabara ilikuwa na lami, lakini haijai kuja kulikapetiwa ama kufanyika chochote. Ilikuwa imejaa pothole, wananchi wameteseka wakienda manyumbani, so it's been a problem for quite some time. Ndiposa tukamrequest governor alipokuja hapa Catholic Church, manake hii ni project tumefuatilia, ametimiza yale ametenda, sababu saizi mnavyoona ametengeneza pale Catholic Church, imekuja hivi imeingia pale mbele kwa entrance ya loop, ya hii loop, na itaenda hivi iende hivyo straight ifike mpaka pale Karura, iingie ndani hii barabara yote sasa iweze kunyooka na watu wa Kaweso waweze kufurahia. Tabarĩra ĩno yũkĩte rĩrĩ President William Ruto augĩte thirikari nene ũnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 4 cia gũthondeka barabara cia gũkũ Nairobi. Tumekubaliana vile vile ya kwamba city ya Nairobi haiwezi kuwa ni mahali ambapo iko matope. Kwa hivyo tumekubaliana na governor na wizara ya mambo ya barabara ya kwamba we are going to deploy another 2 billion shillings to make sure that we eliminate roads that are not properly paved in the city of Nairobi, ndio city hii ikae chonjo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Aikari a Thika nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ watho hatarĩ marĩhi nĩguo kũmahotithia kũmenya ihoto ciao na oho kũng'ethanagĩra na mathĩna matiganĩte makoniĩ watho. Na nĩ mathomo matabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa mawakiri marũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Iyala Maina Karobia, ta ũrĩa mwandĩki witũ Alice Wangũi wa Maina aratarĩria. Kanitha-inĩ wa PCEA Makongeni Thika Nĩkuo etĩkia mamũkĩrire mathomo megiĩ watho, haha makĩmenyithio bata wa kũmenya ihoto ciao. He mũndũ wĩ kanitha-inĩ ndoĩ ihoto ciake, he mũndũ wĩ na kũu nja na ndoĩ ihoto ciake, tũkamanyitithania na nĩkĩo tũnyitanaga nginya na mawakiri andũ moĩ ũhoro wa watho, nĩgetha okorwo he mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩire gũkũ in the community tũkamuoya tũkamũtwara kwĩ wakiri akahota kũheo services. Nyuma na ka issue ka koniĩ ũhoro wa RAD na kũringana na ũguo twaranĩria na ndaigua nĩ ndaigua ta ngũteithĩka tondũ kĩũria gĩakwa kĩrĩa nyuma nakĩo nĩ ndacokerio na ndona anja. Mathomo maya matabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa mawakiri a kuma igoti inene arĩa maugĩte atĩ Akenya mangĩmenya ihoto ciao gũtirĩ hĩndĩ mangĩhinyĩrĩrio. Twĩna mawakiri ta matano gũkũ arĩa tũranyitanĩra kũthomithia mũingĩ witũ ũhoro wa ihoto ciao na kũmathomithia ũrĩa gatiba ĩkiugĩte nĩ ũndũ wa rights na interests ciao. Maina Karũbia ũrĩa nĩ mũmbunge wa Iyala akĩũria Akenya gũthutũkanagia mawakiri a ma na arĩa amaigĩrĩra na nĩgetha gwĩthema kũgũa mũtego-inĩ wa tũrĩa nĩme. Nĩ wega gũthomithia andũ ũhoro wa ihoto ciao thĩinĩ wa biacara na ũrĩa akorwo nĩ partnership mũrathondeka na mũndũ, makinya marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinya ũkĩgitĩra ihoto ciaku na ũkĩgitĩra interest ciaku wĩ ta mũndũ, na nĩkĩo tũkĩte gũthomithia andũ gũkũ thĩinĩ wa kanitha wa PCA Makongeni ũhoro wa ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkoragwo magĩkinya makinya mao ma kĩbiacara na magĩkinya makinya mao ma bũrũri-inĩ ũyũ nginya wĩyathi ũrĩa tũhetwo nĩ gatiba na mĩkĩre ya maũndũ ma nginya ũtongoria wa bũrũri witũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Nĩ nao aikari a kaunti ya Murang'a nĩ morĩtio mekĩrĩre kũgacĩrithia ũtheru nĩguo kũnyihanyihia mĩrimũ ya maitho ta njereri ĩrĩa yongererekete na njĩra nene kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ arigitani a mĩrimũ ya maitho, matũ hamwe na maniũrũ hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mĩcũkĩ. Victor Kĩnothia nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Michuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩkuo makĩria andũ 1000 meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa maitho. Imekuwa ya ufanisi sana kwetu sisi kama wana Michuki, haswa sana wanafunzi wamejitokeza kwa wingi kutibiwa macho, kutibiwa koo, kutibiwa mapua, kutibiwa masikio. Kũringana na arigitani mĩrimũ ya maitho na makĩria njereri nĩ yongererekete na njĩra nene, mũingĩ ũgĩtarwo bata wa kũgacĩrithagia ũtheru. Preventive measures is obviously hygiene. We need clean water to prevent cataracts, to prevent ear infections and everything. And at the same time, a lot of sanitization to the public on the hygiene needs to be done. Ona mĩrimũ ya matũ na maniũrũ ĩrĩ o kuo, arigitani oho magĩtara mũingĩ bata wa gũthiaga gũthũrimwo mahinda kwa mahinda ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra rĩrĩa mũndũ arwarire, amu mĩrimũ ĩmwe ĩngĩmenyeka tene no ĩrigitĩke. We have seen cases of eye are on the rise with cataracts. Maybe sometimes people are not cleaning their eyes, so that is something that a cataract can come through. But at the same time, with ENT in the youngsters, we can see that sometimes when they're in school, some particles get into the ears, creates infection, creates a discharge. So our doctors are here from India and UK. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa mathĩnĩkaga magĩcaria motungata ta maya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ũthi Murang'a na ũigwo na kiriniki rĩngĩ no ũigwo na mĩeri 3 na hĩndĩ ĩyo ũigĩtwo ũguo ndũĩ ũkĩrĩ ona thĩna ume hau rĩngĩ ũthi Kenyatta ũkaigua kĩhinda kĩnene no rĩu gũkũ nĩ hau kwa hau. Oroho nĩ morĩtie gũthondeka gwa ithomo ũcio ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyagĩrĩra. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Jimmy wa Wachira na ndĩ mwendia wa chipo gũkũ taũni ya Murang'a na ndĩ mũthikĩrĩria woma wa radio ya Inooro FM. Kwanja makĩria show ĩno ya Joy wa Macharia marehaga na mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira. Ĩno ĩtũmaga rĩmwe ona ngariganĩrwo nĩ ngũrugaga waru wakwa ũgacura nĩ ũrĩa tabarĩre cikire mĩkwekwe nyĩmbo thaka. Kũihũria nĩ kũihũria. Njũgũna o Njũgũna ĩ karwĩmbo atirĩrĩ niĩ ndĩna ageni kũrĩa gwakwa nĩ marĩte na matirĩ maracanjamũka ta njĩra nĩkĩ ingĩmahe macanjamũke wega. Manengere Kingston Vodka. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Gĩkĩ nĩ kĩnyuo gĩthondekeirwo gũkũ Kenya nĩ ũndũ wa Akenya na ũmenye nĩ triple distill. Haiya, nĩ mahete kanyama choma. Kanyama nĩ marĩte ndũrona nĩo marecinĩra kũrĩa-inĩ ndogo. Hatikĩrĩ kĩndũ kĩngĩ mabataire tiga Kingston Vodka. No ũkorwo na Kingston Vodka gũkũ gwaku. Ndĩgetio kanuthu mũthuri. Ndũkĩrehe nyambe thiĩ nayo. Gaka ndũhutia. Rĩu niĩ ngũruta kũ? Nĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chonjo. Gwa kahinda ka mĩaka 40, Family Bank makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria Akenya kĩmbeca, na mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara, kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ 40, ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Aratakuona riro ndĩmwĩre tigũkũra ĩ, na tekinoronjĩ yokerio mathĩna mayo. Ici thimũ mũkuona nĩ itete mĩciĩ mĩingĩ, kũrĩa tũgwĩka atĩa na atumia angĩ nĩ mwaki ta Jenifer wa Jeni ũrĩa Ongara ũkĩendia thubĩa ĩ, kuma rĩu ndĩ mteja njethwo na makinya. Danger sana sana. Ndagĩtarĩ Kĩmani ithe wa Ambingaro ĩ, ũrĩ kĩrũgũ yahũrĩra Njoroge thimũ, mwĩre ndĩ mteja njethe na makinya ĩ, gwakwa nĩ gĩitu na ndumo nyonetio rũkũngũ nĩ waigua ĩ, ona macambĩki arĩa nyinagĩra ĩ, kuma rĩu ndĩ mteja njethwo na makinya. Nĩwaigua Njoroge Ewa XL wa Kamau. Ithe wa Mburaya ni mũthuri wa my sister ĩ, ĩra andũ a mũthithi mũndũ wothe ũngĩbatara, ũkĩkĩũragĩrĩria kana nĩ ndonwo handũ ĩ, ndĩronire thimũ yakwa nĩ stress harĩ niĩ ndĩrona ĩ, ndenda kũgĩa thayũ ithe wa mũthomi ĩ, kuma rĩu ndĩ mteja njethwo na makinya. Waigua Felix Ndũkĩarie ũguo. Atumia ayo kũigua nĩ macambĩki makwa ĩ, mahũragĩra thimũ manjĩre congratulations, nake nyina wa ciana igua kambia kũbucuna ĩ, kanjĩra nĩ girlfriend ciakwa ndige maheni ngwĩka atĩa ĩ, macaria Ikweta na Maina Prestige ĩ, kuma rĩu ndĩ mteja njethwo na makinya. Ithe wa Ciko wa Sama Clinic Keno, ciana nĩ ithondekwo. Thimũ yakwa mcari wa ndĩramĩikirie kĩoro ĩ, angĩkorwo nĩwe gũtũma niĩ njage thayũ, arata ndĩ na aingĩ atumia gũkĩra arũme ĩ, kũrĩa nĩ thĩrĩkũ yo ingĩthiĩ arũme atheri kaba ikũĩ kancũra makũyũ gĩthũ ithe wa Njeri ĩ, kuma rĩu ndĩ mteja njethwo na makinya. Kahora kahora. Ingĩra gwakwa no nginyagia horie thimũ ĩ, tondũ ĩngĩhũrwo ndĩ nyũmba no nginya nduĩkĩre, amu ndoya ndiũĩ nĩ thauti ĩrĩkũ ĩkwaria ĩ, ĩngeria ya mũirĩtu kũu gũtirĩ thayũ na inegene kithe kaputĩini ithe wa Maria ĩ, kuma rĩu ndĩ mteja njethwo na makinya. Ũka, ũka. Kahora, kahora. Atumia na airĩtu niĩ ndikwenda gwakwa ĩ, na tondũ nĩ njũĩ mũrĩ macambĩki makwa, ũndũ ũrĩa ũngĩbatara nĩ anjethe na makinya ĩ, tondũ rĩrĩa itarĩ thimũ ndionaga haro ici arata ĩ, ithe wa Mũciri kĩarie na Karanja ĩ, kuma rĩu ndĩ mteja njethwo na makinya. Makinya. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rũratũkinyĩria thaa kenda ndagĩka 13. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, nĩ mũciĩ wa Tugino Tana. Tabarĩra thaka mũno makĩria, tabarĩra ya kũihũria ĩrĩa ĩgũkinyagĩra mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, masaa mbili tu peke yake. Hapo sawa. Abo ni waluse noma tena sana. Thank you so much kuri matũ na marĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro FM. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. By the way, tunawapenda tena sana nĩ ũndũ wa gũkoragwo hingo ciothe atĩ nĩ mũthikĩrĩirie na toguo wika na ũgenda Inoro FM mũtongoretio nĩ ikaria kũrĩa Gĩthũngũri. Santeni tena sana. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida, kama dawa, jitagwo Jomo wa Joy. Yes, na thĩinĩ wa ndagĩka ici citigarĩte. Hi Joy. Ah, yeah, why he do Nĩkĩ ũrauga rĩu? In short nasema wenjoro wa no tiga ũcogothi na angĩkorwo wĩna mbara na njũgũra wa irimũ weterere ithaa rĩake. Nini wamedu? No nĩ ngũmũria kĩũria kĩu wa njĩra ndĩmũrie, nitamuuliza. Safi. Tamuuliza, wachana na Njũgũna. Ĩ nĩ atĩa we nawe? Bara Ah. bara cia njũgũ. Atũmĩte message ta bote gũkũ, atũme ĩngĩ rĩu Njũgũna. Ah, njoro wa Arsenal. Bara cia ithe wa irimũ ũrorio kĩ? Ba nĩ mwamũria kĩ? Yone hũ. Na ndangĩge we ira rĩ, ira nĩ tũrarĩ kũrĩa kũndũ gũgwitũ, andũ nĩ matige kuoya maũndũ na ũritũ. Ira tũrarĩ kũrĩa rĩu niĩ we kanĩ koya kamera tũtige na ũhoro ũcio. Ah, njĩra. Ira Hereni Muthoni onetio rirũ kũhura kamera na nguo ya Stella Ngai tũge wetereri kinya ihinda rĩaku rĩkinye ya gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩ tũtigũcaya tũtikũinaina nĩ amu wĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, tũrakinya nĩ handũ ha kuoya video. Ere nĩ arekĩrĩte nguo ĩho nyũmũ mũno, by the way. Nĩ njerũ. Kabĩrĩrĩ kiugo njerũ nyua. Ĩĩ, tondũ Ngwĩciria rĩa igongona. Nguo ĩ njerũ rĩ, Ĩĩ. ĩkoragwo yũmĩte kĩũndũ kĩho. Ĩĩ, arahiũkĩra kĩrĩa arahura kĩ kamera. Tondũ Aroya thimũ. Thimũ yake rĩ. Ĩĩ, arahura na nguo ya o ta ũrĩa njĩkaga kĩrĩa ndikĩ. Na yakwa. Ũrĩa huraga na yakwa. Ona ti ũrirũ. Nĩ ũndũ wa kũhura rĩu. Comment-inĩ Nguo na hiyo ni madharau, huwezi fanya hivo. Eh, hiyo ni madharau bana. We agĩpacĩtwo mũno. Nĩ ma DCI makĩrĩa. Online. Ma online. Online na kakorwo tuka kũndũ kuoyagĩra kairĩtu kau kĩ. Gĩtĩo. Ĩĩ. Nĩ gũkorwo atĩ rĩu kairĩtu gaka rĩ, Ĩĩ. rĩu no nĩ mũini. Ũreyũkĩrĩria. Nĩkĩ ũyũ nake rĩu? Ĩĩ, ũreyũkĩrĩria by the but ndeyũkĩrĩirie mwĩrĩ ĩwe ũcio igũrũ. She's doing good. Very. She's doing good. Ĩĩ. Nguo ciake nĩ njega. No rĩu ũkĩmaringithania ũrakĩmenya ũyũ nĩ okĩte wĩini-inĩ tene. Yeah. Na rĩu arakĩoya kĩ no kũrĩ ma tondũ nĩ ndĩrarĩ hau Helen nĩ aramũhoete rũtha. Nguo yake ĩrarĩ nyũmũ. I can tell you that. Yes. Ĩrarĩ nyũmũ, nĩ ĩramũhoete rũtha na kamera no mero nginya tukiume tũrĩ atheru. Ningĩ rĩ, nona thimũ gĩthiĩ kũhũra kũhura kĩrĩa-inĩ kũroragwo nguo to nguo yothe ĩngĩhura. Ĩĩ. Cotton tũ ĩyo yaku rĩ, Ĩno nĩ kũhura ũmũthĩ, nĩ ũrona tarĩ tahurĩte na nguo yaku ũmũthĩ. Tondũ ndĩna nylon ũmũthĩ. No wakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩo tarĩ na ngacibu ngacibu ĩrarĩ bagi-inĩ hau, no wega tũtherie. No tareke njũrie atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩ rĩrĩ, rĩu korwo nĩ nguo ya Helen ĩrahurirwo nayo. Nĩ angĩronirwo kando. Tuge atĩrĩrĩ, tuge for example. Ĩĩ, tũtiguo tondũ nĩ ũrĩa nĩ ũrahurire. Ĩĩ, ĩkorwo nĩ yake, nĩ mũirĩtu ũyũ rĩu ũyũ Ũrahurire nayo. Ĩĩ. Oguo noguo angĩrapacirwo tondũ andũ makĩwoya rĩ, maroya tũrarĩ ki tarĩ matharau nake no angĩrapacirwo. Ĩĩ, tondũ mameru andũ matiranyita atĩrĩ nĩ arahoete rũtha gabere tondũ arĩ na nguo nyũmũ. Tũtiroraga handũ hau. Karũgano kau karatũruta atĩrĩrĩ, na njĩra nguhĩ, mũndũ atĩ kũhũra mbica rĩ, akahura nguo Na yake. Na yake. Atigane na indo ciene. Kakuona haha he yakwa. Ngai. Kwanja kwanja haha mwena wa kando haha. Karĩ ni wakĩambia. Ĩ, ũkĩhuraga na yakwa. Kwanja gaka konire video kandokera ta ndubia ĩtagwo wa digital. Ameroni. Ameroni. Otherwise nĩ thonothoni mũthenya wa Saturday. Owe haya nakwatige no no nĩ ngaria. Ndĩ na ũthoni Saturday. Nĩ ngakua mĩratina. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ngaria rĩu mwena ũcio. Saturday nĩ ũroka, tũrathiĩ kũ? Atwara mũrata wakwa karacia. Nguane waku. Sana nĩguo wĩ mũingĩ. Ũngĩtĩkĩra kũndacĩria. Nĩguo kũrigagwo. Araciria tũrageriraga. Arĩ Komage gĩtĩ-inĩ. Arĩ kũu wĩra mũthenya nĩenda gũcokerio amũkorire itawa. Ndagwĩkĩire ngũrorete mũnyeni ngarora wĩra mwega Agĩrĩte rũracio rwake. Mũthuri Mr. Macharia nĩ tũgũikara thĩ tũteretange. Anga nĩ ndehĩngĩcire. Nĩ mũkũnengera mwate wakwa na harika. Ndũ ndũ Nĩ ndĩrakuona. Kwa ndĩrakoma ũgĩciarwo no ndĩrakuona. Coka. Ona niĩ mwene ndĩrenda mũirĩtu ũcio. Mwetherei mũndũ na kũu. Mũcenjanie. Nĩthabu ndagwĩkĩire ngũrorete mũnyeni ndarora wĩra mwega citiũrutaga ndagwĩkĩra mathabu ngĩona nĩ wega njũke oro kwanyu mũciĩ ngũtarĩre mĩrongo mũyĩrĩga wa kwanyu na witũ marĩ ngoima. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine. Ndĩratũire na thirĩ ngoro-inĩ yakwa ngĩũria mũthenya ũgakinya rĩ citiwĩtĩkie rĩu nĩ ciĩko iraria rora mbũri mĩrongo irorete o kwanyu njoi-inĩ kerũrĩtwo ya kũrathimo iki ũyũ mwega wa Gĩkũyũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine. Akũmbire wega gĩkũiyũria no tugi na ningĩ ũkegoinga nĩkĩo ngwendete ngĩtuĩka mũramati wa kĩrĩa gĩothe ndona ngwĩtaga ngatha nĩkĩo njugire ũmũthĩ ũrĩa twaire na nganja menye kĩndũ no mwene. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine. Philip Njogona Warilo Image Logistic International Geithĩria mũirore Diamond Tilaso arĩa mekĩraga tilaso iria njega Mejiro na Murang'a na Mwea. Itũra rĩrĩ rĩanyu kuma mũico na mũico ndĩrenda nginya rika rĩaku rĩtĩkie atĩ niĩ nĩngwendete nguonaga ngaigua wega na ndĩ mũkenu na wĩ handũ ngoro-inĩ harĩa ndakũigire mamenyage ndingĩiga ũngĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine. Peter wa Visbot Ithe wa Jerry Kablo kablo. Geithĩria kibe wa ngũnje Naivasha. Mũtugo wa Gĩkũyũ nĩ tũĩ o wega mũrana gĩkeno gitũ nĩwe atũmĩte tũke kĩũgĩkũyũ kũmũcokeria ngatho tũrathimĩrwo njiarwa tũkarĩme gũkumia ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na aciari aitũ bebi nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na aciari aitũ bebi nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine wega ĩ wega kwendana Kobia Gavana wa Gatondo my brother wenda kũrĩa ngima njega mũtu mũroro nĩ certificate tagwo mũndũ gwĩtwo John Njagĩ rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo mũthenya wakwa wa rũracio my brother Sure. geithanĩria kĩrĩma mbogo wa woi ngai mwathani John Njagĩ nĩ ageithagia andũ thabote o nĩ hega rwĩmbo ciake nĩ thaka mũno makĩria no wende gũtũra ũcithikagĩrĩria each and every time No. no ũgaikara ũcanjamũkĩte eh rũracio rwaku rĩ Mm. rĩu no tũingĩoria ũguo Mm. hĩra rũracio rwaku rĩingĩoria mũthuri waku eh tigana ruo ndĩmũrie tigana we ruo ndũkenda gũkohwo macuka maki ũkunĩkanie ũguo Kũnyi- nĩagakũmenya amenyire thaa ici nĩguo atekũmenya arĩa marigaga nĩ arĩa mena kiro no nginya mena kiro akahutia aigua ihĩndĩ rĩu ũkamenya Mũndũ ahutagia. rĩrĩa rĩgũthecaga ũtukũ nĩ ũhutangagia Acha, mũndũ aroragĩra kũmenya haraihu. mũtumia Nĩ- ũgĩthiĩ mwohetwo ũguo rĩ Mm. mũndũ aroraga ndahutagie Mm. ũroragĩra haraihu aca nĩ ũheagwo kwĩrĩ kũmũheagwo kĩrĩa ya kũhutia nĩ wa the way for real ũngĩhutia andũ ĩyo nĩ fine Mm. Ah, gũtikĩaga ũrĩa meranaga kĩara nĩ gĩgũikara o ũũ kĩ niĩ ndierĩtwo Eh, wamenyire kũndũ kũu ti kwega kwa pesh ti kwega Mm. amohete kinya mũthuri wahutirie mũthee Wahuti- mohete kichwa ahutirie brother yake aiguire rũĩ ndigithia we Eh, maendi ma serious lakini hiyo kitu ya kufunga watu vichwa Ai, ai. gũtirĩ hĩndĩ rĩrĩ joy ya rũracio imagine kũndũ gũkũ rĩ Mm. nĩ niĩ ngwethete mbia Mm. no ona tondũ mũndũ gĩthiĩ kũracia ithuĩ ũrugaga Mm. ũkaruga Mm. arabu na ngiri kĩndũ ta ngiri magana matatũ Mm. iria ũkũneana kũrĩa nyũmba Eh. mũcoke mũnjohere mũhiki wakwa Ĩni. ai haje mũndũ nĩ aheagwo kanya ga gwetha rĩ ũkerwo atĩ wacha tuone kama atamjua situmekana yeye na tuko na watoto pamoja na rĩu nayo batiĩ kũmera atĩ wĩ ta mũthuri Eh. ndimũ ĩyo ũhetwo Ai. horai nyamũ ici Eh. umere atiriri ndukaga utuko niĩ ndimũĩ Eh, man ngai ndungiuga ũguo Eh, no nginya ũmenye no gwĩ kũmwe andũ maheagwo kanya Mhm. ga kũhutia Ah. ũigue akohwo kuma igũrũ nginya thĩ Eh. ũkerwo mũhutie arĩa athuri arĩa marigagwo hau rĩ hau no ndĩmonere onani ai mũndũ amenyaga athuri tũkoragwo ũkayo kanya ũkayo kanya ga kũhutia mũtumia waku ũhambambate ũguo ũigue kana nĩ ũkũigua kana ũcio nĩ mũtumia waku ũkauga ti mũtumia ũgathiĩ kwanja we ũkahutia brother ya pesh Ĩ, nĩ takĩmũĩ ũbatiĩ kũhũrwo mbara ũtarĩ wona we maica-inĩ Nĩ maku maiganaine. athuri acio magĩbatiĩ gwĩka atĩ njiguaga nĩ maitaga mata no mathure matũguo makwĩre ndũkũinũka na mwana wao for real niĩ na ndecirĩtie no tondũ ndaremwo Mm. ndabangĩte na niĩ njohe mbeca Ciakĩ? Ĩ, ndĩmere macagũre harĩa mbeca irĩ njohe haha njĩkĩre- Ah, ui. cikunĩkanĩrie ciothe rĩu cia rũracio ngiri magana mau maigana ũna Ũmerora no methe mbia cagũrai harĩa cirĩ. Ũrangua atĩa? Ĩ, Ai. macagũre makorobea no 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 kwaria wĩra wa marĩ Mm. wera ũcagũre pesh Ĩ. ndwonire pesh Ari ndiamuni ndarĩ hau ari ndamũria niĩ tũingĩre nyũmba tũkarĩkanie ndeto ĩno. Ndũkwenda ana. Ndũkwenda wana ũũ. Ndũkwenda ũthũngũ. I'm busy. Ndũkwenda ũthũngũ. Ndũkwenda ũthũngũ ũrĩa mũratĩ na tũnyue Ĩ. Tũkĩnyua na gatangi ndanyua nĩho ndamũmenyeire njĩtagwo Jimmy wa Wachira na ndĩ mwendia wa chipo gũkũ taũni ya Murang'a na ndĩ mũthikĩrĩria woma wa redio ya Inooro FM kwanja makĩria show ĩno ya Joy wa Macharia marehaga na mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira ĩno ĩtũmaga rĩmwe ona ngariganĩrwo nĩ ngũrugaga waru wakwa ũgacura nĩ ũrĩa tabarĩra cikire mĩkwekwe nyĩmbo thaka Kũihũria nĩ kũihũria. Mũrĩmi mũgĩ nĩ ũrĩa ũmenyaga atĩ mũgũnda wake nĩ arĩgiwo nĩ tũtambi, nĩ ekwenda kũrũa na ria yona mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga mĩmera. Nĩkĩo rĩu tũrenda gũgũkundia cia Motu Chem Enterprises Limited, arĩa nĩ athondeki ndawa cia ũrĩmi ta Fire All, High Rich, Canon na Ngũmi. Ndũreke tũgũkundagie ici o rũcinĩ tũkĩhagaria ũrĩme ũrĩmi wĩna umithio na Motu Chem Enterprises Limited. Rĩu ndũgetĩkĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ĩna mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew gwa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi ũikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo ũtaũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Showa Showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tũikare tũcanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. Kũihũria nĩ kũihũria. Joy wa Macharia, Jomo wa Nyathira, nĩ ithaa rĩa kũihũria. Ladies and gentlemen, Ucio Simon. Kũihũria. Mugeci arĩ ũndũ ngwenda ũmenye, niĩ na Soni twamenyanĩte o tene. Kũihũria. Nĩ sorry nĩ ndatũma ũmene, na nĩ ndĩraigua thoni gũkwĩra ndĩna mwene. Mugeci mĩtugo yaku nĩ mĩega, ũnyendi ngeragia mũno gũkwenda, no ĩndĩ ngoro yakwa ĩtana gũconio na mbete ndĩ onayo kwao nĩ ndathiĩte ũthoni. Kũihũria. Mwarĩ wa Ngũnji, nĩ wandukanirie we, ndirĩ ũhoro. Niĩ na Soni twanjanĩirio cukuru, wendo witũ warĩ nywe ta mboga cia mbukucu, akĩhenio nĩ mboni na kĩwendo gĩbuthu, hau nĩho mũgeci angorire ndĩ mũthũ. Kũihũria. Mũgeci mĩtugo yaku nĩ mĩega, mũnyendi ngeragia mũno gũkwenda, no ĩndĩ ngoro yakwa ĩtana gũconia na mbete ndĩ onayo kwao nĩ ndathiĩte ũthoni. Ũka, nĩ sorry mũno mũgeci, korwo nĩ ndoĩ ndingĩagũcogothete. Korwo ndĩ mũmbi ndingĩombire ngoro ĩmwe, tondũ rĩu mũgeci nĩ ndaremwo tũthiĩ mwe. Harĩ ũrĩa niĩ ngwendete iceme niciceme, na ndingiuga ta Jose wendo ũrĩ wa ũtukũ ũmwe. Mũgeci mĩtugo yaku nĩ mĩega, mũnyendi ngeragia mũno gũkwenda, no ĩndĩ ngoro yakwa ĩtana gũconio na mbete ndĩ onayo kwao nĩ ndathiĩte ũthoni. Asore, ũrĩ waigua ũũ? Aciari aku mũgeci ndũngĩkana nĩ ũkanagio, nĩkĩo rĩu mũgeci tũtũraga haranio. Twahanire o ta tati itũ nĩcio ikwaragio, nĩkĩo ngwĩtaga baby mapunguze njambanio. Mũgeci mĩtugo yaku nĩ mĩega, mũnyendi ngeragia mũno gũkwenda, no ĩndĩ ngoro yakwa ĩtana gũconio na mbete ndĩ onayo kwao nĩ ndathiĩte ũthoni. Oi, Muthoni ũkwenda atĩa rĩu? Nĩ sorry mũno. Nĩ sorry, nĩ sorry mũno, nĩ sorry. Nĩ sorry mũno. Nĩ sorry, one ndathiĩte ũthoni. Tagwa niko Saimo rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo Soni na Mũgeci, na tondũ thaa ici nĩ tugaga harĩ handũ tũkinyaga ona ithuĩ tũkaigĩrĩra mbele kama kama ndwarĩhe mbiro yake. One hũ. Nĩ sawa, tumanie nawe kũrĩa guothe tumanirie, no twakinya kĩrabu mũndũ eke atĩa? Mũndũ arĩhe mbiro yake akũre. Ũramenyanire wayo na ndikũĩ wega, kũu ũraimĩte ngũna nĩ ũraikarĩte wega, ũkarĩa wego kehumba wega, no wendo nĩ ngoro mũndũ arĩe mbiru ciake, no wendo nĩ ngoro mũndũ arĩe mbiru ciake. Nĩ tũkwendana, wendo nĩ rĩathi, kũu kũngĩ mũndũ apambane na hali yake, kũu kũngĩ mũndũ apambane na hali yake. Kuihuria Joy wa Macharia, Jomo wa Nyathira. Ũningĩrĩirie njũke wa igore ndatunyona, tuona nao kana mathĩna maiyũire kĩondo, nyũmba nĩ hinge bithi ya ciana, ũcio ti wendo na mũndũ arĩhe mbiru ciake, ũcio ti wendo mũndũ nĩ arĩhe mbiru ciake. Nĩ tũkwendana, wendo nĩ rĩathi, kũu kũngĩ mũndũ apambane na hali yake, kũu kũngĩ mũndũ apambane na hali yake. Yona ruthuri ithe kanda ndi. Ũranjiguithia ciana ciaku nĩ iraragĩra, na ndakũrora gũthiĩ ũgakuũrurĩte wega, kawerũ kega gacuĩrĩ kega, ndigũkũrega na mũndũ arĩhe mbiru ciake. Wabaka. Akwĩra wĩtie kĩndũ guthũkĩire kĩmande, wakunda rĩmwe merĩ wanjĩra nĩ niĩ mũico, wanjĩra mbĩmbi nĩ twake mũciĩ, ũguo no wega no mũndũ arĩhe mbiru ciake, ũguo no wega no mũndũ arĩhe mbiru ciake. Nĩ tũkwendana, wendo nĩ rĩathi, kũu kũngĩ mũndũ apambane na hali yake, kũu kũngĩ mũndũ apambane na hali yake. Yo Wangari, Mũgithi master, ũrĩa ũcagũkora ũraria wega mũndũ no akwĩhokere mwana, kwĩconokithia kũhinga tũitho, ndirĩ waira wa njikũ rĩu nĩ mũcanũku, ndirĩ waira wa njikũ rĩu nĩ mũcanũku. Nĩ tũkwendana, wendo nĩ rĩathi, kũu kũngĩ mũndũ apambane na hali yake, kũu kũngĩ mũndũ apambane na hali yake. Nĩyo mbayo awairimũ nonaga kaoiti anandipira gacoci ka maina jointe susi boy ĩthĩria jĩmũ gatogo. Kila mtu apambane na nini? Na hali yake na bili yake. Githĩ tiguo? One hũ. Ya tũtigarĩtie ndagĩka 22 Tũkorwo tũkiumagara. ya tũkorwo tũkĩrĩkĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, tabarĩra ya kũihũria, tabarĩra thaka mũno makĩria. Tarĩki nĩ 7 nĩ April mwaka nĩ wa 2025, njĩtagwo Joy wa Macharia. Jomo wa Nyathira tukisonga nayo hadi tamati. Yes, yes. Na kwagĩrĩte mũno. Mũndũ ũrahũra, ĩ? Wahũra kũ? Wahũra bara. Ũ. Atĩ tũtinamũgeithia, twarũgĩrĩra kĩrĩa. Ĩ, nĩ ũrĩkũ ũcio? Tabi Tabs. Tabi Tabs. Ageithĩke mũno makĩria. Ciake cia mwanya itiguo. Yes. Akĩhũrwo bara kũndũ gũkũ. That is true. Yes, that is true. I know. Nĩageithie kũrĩa mũno wa Facebook live pia watu wako kwa mitambo sana. Akorwo nĩ twarora gĩtagwo Melody gatũrorere rĩ. Acha niangalie Facebook live ya Inoro FM. Gĩtawa digital tagwo gĩtawa Melody. Etagwo Melody nĩkĩ? Andarĩ Kandũ gathiĩte ĩ. Nĩ marigiti kana karĩkũ? Gũtiarĩ twarĩ kĩrĩa twarĩ Ona nĩ keũĩ kana nĩngĩra ihenya. reserve. Gitau makai gitau wa melon makai Facebook live tandũ atu twendi twandu maingĩre meũrĩre nĩkĩ na umuthi ngũkĩte ndĩ smart ĩtaũ na yeye ni kama hataki ati watu watuoni. Ah, nimeongerera yini ũyũ weongerera ndũ wa mũindũri wa mũindũri ngai atũire kũ. Wa mũindũri wa mũindũri. Ĩ Roger Wanyama nĩongerera, ah, nĩ wega tũmatambũre Matambũre. kũrĩa mwena wa Facebook live, ah. Yes. Sugar Rate Jogs, eh, so nake nĩongerera, ah, ĩ thima nĩyo nĩ andũ Blessed MC Gacohe between haya. Na arĩ o haha. Kũrĩa Facebook live etagwo Blessed MC Gacohe between ageithĩke mũno makĩria. Oh, yes. James Kirangi nĩongerera, Perpetua Muso nĩongerera kũrĩa Facebook live, mũndũ wĩtagwo Roger rĩa gatano nĩwe ongerera nĩgetha andũ acio makorwo makĩingaingĩra. Ndarakuona wĩingĩrĩte na bunjo nyingĩ mũno makĩria, asante tena sana ndå wa gũkorwo wĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro FM Facebook live na gũkũ mwena wa 22989 mwambĩrĩ na rĩtwa Inoro nĩ ndĩramuona mũno makĩria mũrĩ thĩinĩ wa mũtambo na inyuĩ, asante. Njogona wa Ruthuri nĩ twakuona. Okay. Ndũndambũre na ningĩrĩ in tambũra macambĩki othe. Nĩkĩo ũrarũgĩrĩra macambĩki? Kiugo ĩ mũritũ ngai ũrandĩka present na twĩna tambũrwo ndũ. Reke macambĩki mothe matambũrwo bare. Kũtakĩreka tũgeithie macambĩki na kĩrĩa. Nĩ cambĩki waku. Honestly speaking, you are not serious. I am. Ngai kwĩongerera tũtigũkorwo tũrĩ anini ũguo. Ah. Tripping tips ya mĩtambo-inĩ Naomi Wango Sugarate Jokes e mĩtambo-inĩ ndatheka tondũ wa rĩrĩ Simon mũnene wa Kĩrĩnyaga Steve Touch na kuona wa mũindũri athekete mũno marakorwo tige wana Esther Maish wanakuona tena sana Maruga na tuko smart mama oh ni mimi thank you. Jose Step Moni Denonduch Githire my mom Lucy Nono kũrĩ mwena wa kare Kaderedu na Morris family ndatheka tondũ wa rĩrĩ Kanderedu, ndatheka tondũ wa rĩrĩ e mũthenya ndageririe kũhũra thimũ wĩ mĩtambo-inĩ ĩkĩrega ĩkĩrega kũingĩra biũ ndendaga ingĩre twaranĩrie nawe ĩmwe kwa ĩmwe. Wĩ cambĩki. Ngĩathekire ĩni ngĩathekire mũno Denon Nduch nĩ akwĩire Reki Watabe mũndũ wĩtagwo Chege wa MCA kĩno Chege wa nduthi wa kĩno au nĩ etirwo MCA. Tamakani. Blessed John Chris, ah, nĩ aingĩ mũno makĩria by the way. Na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Tripping Tipsy. Nimemuona tena Simon. Nimemuona mara mingi tena sana. Simon mũnene. Ĩĩ. O rĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Aha. ũyũ wanga wanga egwĩtagwo wango kĩnĩora. Ithe tiguo. Kabisa. Aya othe tũkamatambũra nĩgetha nao makaigua marĩ o mũciĩ tũgũtinda haha. Blessed John Chris so nĩwe ũrauga wora ĩ haha mĩtambo-inĩ. Kabisa. Ũrĩa mwena wa Facebook live every time wona waigua mũthikĩrĩria mwene twambĩrĩria kũgeithania nĩ tũingĩraga na tũgathoma comments ingĩraga hau ta magi wa kĩminda tũgagũtambũra tũgĩtambũra andũ arĩa angĩ nĩgetha ũtige kũria atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo ũyũ wa Arsenal kaĩ arĩa angĩ mathegwetagwo ithuĩ twĩ haha Johana wa Mũcono E-Town speaker nĩ mũraigua ũhoro ũcio Blessed John Chris ũkaingĩra nĩgetha onawe ũkageithanĩria hamwe na andũ arĩkũ. Na andũ arĩa angĩ othe. Ithe tiguo. One hu. Nĩgetha ũgatigaga gũtinda hingo ciothe ũgĩcokia na ithuĩ kwaria ũira wa ma gũtirĩ mũndũ tũhĩtũkaga ũna ũ Kennedy thũkuo nake njogu-inĩ ena ũira wa ũhoro ũcio. One hu. Gũtirĩ twa mũndũ twĩkaga atĩa. Tũtihĩtũkaga. Nikadeno wa Jose Mundu akendonge ndari-inĩ ta mũroge wega waku no niĩ njũĩ ndĩrowika nĩ thengio tondũ baby nĩ wanyendire ndarĩkie nĩ ndanagatakariko kĩoe moko maku baby ũhĩmbĩrie ũcoke wekisi ũmenye nĩ kwendete reke ciugo ciumũre ũrĩa niĩ nyendaga ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩ ngwendete ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩ ngwendete. Aya. Arĩa rũĩ rũkiru nĩho hariku ũthaka waku nĩwo wangucĩrĩirie na kweri nĩwombirwo Ngai akĩendaga kĩrĩa ndĩrabatara baby ũrĩ nakĩo kĩoe moko maku baby ũhĩmbĩrie ũcoke wekisi ũmenye nĩ kwendete reke ciĩko ciumũre ũrĩa niĩ nyendaga. Ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete. Ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete. Ona mĩtugo yaku nĩ mĩthaka. Ona Peter nĩoragia kũrĩa wonire. Ngoragwo niĩ ngĩmenya ndagwĩrĩire. Njiguaga wĩiru tũtarĩ nawe. Kĩoe moko maku baby ũhĩmbĩrie. Ũcoke ũhe kiss menye nĩ ũnyenda. Reke ciĩko ciumbũre ũrĩa niĩ nyendaga. Ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete. Ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete. BM Geithia Piri na Kayune na Tim Kandeno. Ingiuga atĩ mwendwa tiga ngũkenagie, tondũ wendo weaga ngĩnjia igũrũ. Nĩkĩo niĩ tũrĩ nawe ngoragwo takana. Stress igathira ngaigua ndĩ cũmba. Kĩoe moko maku baby ũhĩmbĩrie. Ũcoke ũhe kiss menye nĩ ũnyenda. Reke ciugo ciumbũre ũrĩa niĩ nyendaga. Ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete. Ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete. Alex wa jamii Geithia Nyox. Maica ma wendo baby matienda itherũ. Ohota kũigwo nĩ tuono tũrĩ na cirũ. Wendo tũragwo baby nĩ kiugo sorry. Makĩria oyaga Ngai atũgitagĩre. Kĩoe moko maku baby ũhĩmbĩrie. Ũcoke ũhe kiss menye nĩ ũnyenda. Reke ciugo ciumbũre ũrĩa niĩ nyendaga. Ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete. Ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete. Peter Disho na ũraigua baba Joy Macharia woi avai Karisia Rigathi ni gatugura. Nĩ Kadeno o Jose Edi Gatheke aya Munyi wa Gatete Twethanie gĩcũgũ. Ũyũ nĩ mũgũrũki. Kuihuria Ex Mathare. Kaĩ thĩ ĩno ĩtakĩrĩ mwago ndicũ wa njũgũ na ndũke ũndarĩrie. Maitho makwa mena njereri kana ũrĩa nĩ rucĩ. Mũirĩtu ndĩrendete mũno nginya ngaracĩria nĩwe ũrĩa kĩara-inĩ. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Njĩke atĩa? Ndũnyitĩrĩre ngũigua thiũrũra ta ngũng'aũka ndicũ ndirĩ hinya. Ndamwĩta Lucy maita merĩ anjikĩria maboga. Arata acio njiagĩkĩraga mũkebe-inĩ na karika kũnyua. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Aiaiaiaia. Lucy Lucy kenjũke twarie nĩ niĩ mwendwa waku ũrĩa ũrĩ ngoro-inĩ. Kotangĩtiga kwĩgũrũkithia ndagĩka ikũmi. Nĩ niĩ Karasi ũrĩa wendete wa nyina na John mũrũ wa Tabitha. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Ekĩmonda mwendwa wakwa ndiretekia atĩ we ndũranyitania ona weretherwo. Mĩeri ĩtatũ ĩroka tũrarĩ twĩke ũhiki Lucy. Tiga gwĩtua wĩ mbici ũgĩthambia barabara nĩ niĩ ngĩkwarĩria. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Wendo ũrĩa ndĩnaguo waku Lucy ona wagũrũka ũtwarwo Mathare. Ona niĩ nĩngwĩgũrũkithia ngũkore Mathare. Njũke na mbete ngwĩkĩre mũthenya ũcio njugage nĩndakũhikirie. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Rumba. Kaĩ thĩ ĩno ĩtakĩrĩ mwago ndicũa njũgũ na ndũke ũndarĩrie. Maitho makwa mena njereri kana ũrĩa nĩ Lucy. Mũirĩtu ndĩrendete mũno nginya ngaracĩria nĩwe ũrĩa kĩara-inĩ. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. Mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire. We Lucy we, no nginya ũnyuone ti ndũngĩthiĩ ũguo ndacetie. Ũraigua Karius? Tagwo Prof Karash rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo Mwendo kana Lucy Mũgũrũki aratukinyĩria wega thaa 9 ĩna ndagĩka 51. Ũguo nĩ gũkwĩra thaa 10 itigarĩte ndagĩka cigana. 9 peke yake. Thukuru nĩ wathomire mwana witũ. I know. You are very right. I'm very sharp. Na ũngĩthiĩ na mbere ũguo rĩ, nĩ ũgũkorwo na ũtũũro very bright. Oh, ũtũũro. Ndakũnuma. Ithaa rĩkĩhanda. Kandĩgĩtie toro ũrĩkũ? Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba kuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Thekio nĩkĩ? Thibitarĩ wa KU Referral kwambĩrĩria kũrigita thĩna wa andũ gwatũka iromo. Na thirikari ya Nairobi nĩ yambĩrĩirie gũthondeka barabara cia matũũra rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kuura. Agĩthondeka kwĩna mbura. Arĩa ũthomaga ũkĩrwo ndũkongerere ũndũ ũbatiĩ gũthoma kĩrĩa wandĩkĩrwo nĩ Jeff Mo. Mũnga wa waithĩra. Wathoma ũgaki. Ũgakira ki. Wona cihanda wega thaa 10 rĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga wa Waithĩra nĩegũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ. Marĩa rathiĩ na mbere gũthagathagĩra. Good boy. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Kuihuria. Kuihuria. Joy wa Macharia. Jomo wa Nyathira. Eni ũcio njera bũrũri wene ũi Imona tondo rĩu nĩ wahaica ndege wacoka gwitũ Kenya thabarĩ njega gũkũ wandiganie wandigĩrwo Ngai gũkũ gũtirĩ witũ ngiuma na njĩra. Nĩũĩ gũkũ ithuĩ tuokĩte ithũkũma tũinĩre andũ tũrwĩmbo twitũ makene maũndũ maya mangĩ moka mangoma mothe nĩ kũigĩrĩrwo no Ngai e mbere. Ngeithĩria nyina wa twana twakwa mũno no mwĩre nderere twana tũu na wendo na ndũkamũithe ũmwĩre ndĩ aceke o mũthenya gĩkoma kaoyagĩra ĩ tondũ bũrũri Kaba mundu ojera bũrũri wao kũndũ andũ ao mangĩũka kũmũcerera mĩaka 20 bũrũri wene ikuona engũrani na gũkua thikwo ningĩ nĩ kaba wowo ena gĩtũmi ũkĩnyarirĩko menyage nĩ ihera heroini na kokeini ndirĩ ndaciona isiratũma njikio njera Mexico ngeithĩria nyina wa twana twakwa mũno no mwĩre nderere twana tũu na wendo na ndũkamũithe o mwĩre ndĩ aceke o mũthenya gĩko makaoyagĩra ĩ tondũ bũrũri ũyũ ngarutwo no Ngai. Ciana ciakwa mũno. Ai, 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 ai. Tagwo MK Thiro rwĩmbo rwĩtagwo kĩoho gĩa kwene. How are you, Njugush? Very well, thank you. Habari zenu? Nzuri sana, njema sana. Weekend imekuwa njema. Weekend si tukabarikiwa tena Jomo, sana. Kawaje wewe kaka, tukawa matura ya Miguta hatukukuona. Miguta mungenipata manake. Ndio. After kurashuria. Ndio. Ndio mimi huyo. Ndio. Kwa Muratina. Ndio. Kazima mapema. Mimi nikafa mapema. Ndio. Ukafa mapema. Kafa mapema. Ndio. Muda wa saa 9. Mimi ndio huyo. Ndio wafanya nini eti? Nilikuwa hera. Kanisha. Ulikuwa waungua. Shazima mimi. Ndio. Penina akakerura Muratina mwingi. Pesh amekuwa mkeruri eti. Peni ni mhenga. Pesh. Mhenga wa pombe. Ah bana. Sutanjo. Nitajoo ndio. Nikupe nyaundu. Utanipa nyaundu? Ndio. Nakunywaga na mwanadada Joy. Wewe wewe. Yake ni anakunywa kwa nyaundu huyo. Nyaundu ile? Ndio. Anapiga hivi. Anapiga hivi. Ndio. Kukerona. Hii kubwa hivi. Ndio nyaundu. Nyaundu hivi. Ndio. Inaguza hapa kwenye utosi. Ndio. Ndio hiyo. Inakuwa hali si hali. Akazima ule. Ndio. Amwamusha muda wa saa 2 akienda Mugithi. Ana njongi, ndio kaka. Hata mimi nitanjoo. Utajoo? Ndio. Njoo ni mkerole. Kule tuishukuru sana. Tulikuwa na wakati mwema hivi. Nilikuona eti. Uliniona? Na naona pia ukachana nywele. Kachana buga za nywele. Ndio, nikawa nimechana kidogo vile. Ili yule mchungaji asije akaniona kama mie ni mhuni. Wewe ulikuwa mwema kabisa, wewe si mhuni. Ndio. Lakini ndio ndugu yule mwenye badeji kwa kichwa, ndio yule mkulino yule. Ndio, ndio. Na Joy. Ndio. Macho kakuwa nyekundu. Oesoroka. Lakini hata hivyo afadhali mie yule mwenye kile kitambaa kile badeji. Mhubiri kasema la. No. Alikuwa amebugia. Kachukuliwa wakati wake. Kachukuliwa wakati wake kushukururiwa kwa sababu ya kujoo. Kujoo kwa kanisa lile. Ilikuwa ni jambo halikutarajiwa. Alikaribia ule mhubiri. Kidogo alikuwa anamuepuka kidogo. Alikaa kwenye umati. Hakusema fe. Hakutaka kabisa. Alikuwa ana kitu anatafuna pale. Lakini wewe kwa sababu gani hukuja kwa madhabahu? Mie kikawaida wajua sitaki nikaharibu pale na dhambi zangu. Uko na dhambi? Ndiyo nyingi. Kila wakati tunaomba ombi la Mungu, Lord's Prayer lile, inasema tusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi ni watu wenye dhambi. Basi mie nikawa dhambi zangu pengine zimekiuka. Lakini chakula pale ulichangamkia. Hapo ni kweli nilikuwa njaa kusema kweli. Kwani bibi katoroka? Bibi yupo? Kwani bibi alikuwa anipikia nikiwa kanisani eti? Ate toja ligi. Toja kaulike. Kwani bibi akawa nifuata kanipikia kanisani? Eti. Abu, wewe bana mhuni, nyewe wahuni ondokeni sasa. Karibuni tena sana wahuni wenzetu. Tunashukuru sana eti. Right. Acha nipeleke Joy. Pale akabugie. Haya basi, namu msikilizaji, mimi napenda wewe, ndio sisi hao. Mimi naitwa Njomo Wanyadhina, ndio sisi hao tumenongoa. Saa 10 kamili. Onoro nĩ inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaini. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathani wa Mũcomba kuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Thibitarĩ wa KU Referral nĩ wambĩrĩirie kũrigita thĩna wa andũ gwatũka iromo kana cleft lip, na thirikari ya Nairobi nĩ yambĩrĩirie gũthondeka mabarabara matũũra-inĩ. Our chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials. Handå ha manegene ma principal kũnegena mbeca itiroka rĩ, ciana ikaingatwo. Please, we beg thirikari ĩgerie kũrora ũhoro ũcio wa gũcerithĩria capitation. Tũngĩcoka o rĩngĩ nja na mĩaka 3 na ti mũthiru kuma twakĩrwo rĩ, tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire mathure thoko ĩyo itũ na nĩyo the newest. Umithio o wothe ndinawona na gũtirĩ ona umithio ndĩretagĩrĩra, no twende oka agatũtigĩra kaũndũ karathiĩ na mbere. Tũngĩaga gũthiĩ na mbere na project atĩ tondũ tũtiramũsupport, we are going to lose on our part. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Athiriti a ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua matongoretio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ morĩtie President William Ruto na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja matarĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo magĩtharĩkĩrwo makanitha-inĩ nĩ nyanake iria maugĩte ikoretwo ikĩrĩhwo nĩ thirikari. Na maheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa mbatoni ya nyanake gũkorwo igĩtharĩkĩra magongona marĩa mekinyia ngero icio ikuhĩ gĩtabanio mũthenya wa ira mwena wa Mwĩki Kasarani. Wakati watu walirushiwa tear gas Nyandarua, hukuongea. Wakati tear gas iliwekwa kwa kanisa kule Nyahururu, hukuongea. Wakati mawe imerushwa kanisa ya ACK Nyeri, hukuongea. Jana mawe ilirushwa kanisa ya PCA Mweki, hukuongea. Na wewe ni Mkristiano. We need you to rise up and condemn that incident and those common incidences. Otherwise this country is going to the drain. Sasa hapa maisha yangu iko mikononi ya serikali. I am a public servant elected by the people of Githunguri. Anything happening to me, tunajua ni akina nani wanatumana. Na tunajua ya kwamba sio hao tu wanatumana, hata wanajileta. Na akĩaria thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabitha a rũhonge rwa DCI kaunti-inĩ ya Kiambu, wa Mũcomba augĩte rĩu mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wake gũtunywo arangĩri ake hĩndĩ ya icera rĩa president gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Kama iko na heshima na wanawake, serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguard 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja, walinyang'anya. Sina bodyguard saa hii. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger, the life of my people who work with me is in danger. Mawakili wako wangu wako hapa, and I am announcing here publicly, politics must not be used to intimidate people who are working for government offices of Kenya. Who is the chief executive of the Republic of Kenya? You must rise up to the occasion and prove to us that you are the Christian you claim you are. Na wa Mũcomba augĩte ngũrũtano cia kĩũteti iria ikoretwo kaunti-inĩ ya Kiambu iracũngĩrĩrwo nĩ maabitha anene thirikari-inĩ arĩa makoretwo makĩhandĩra atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ andũ a gũkang'ethania nao hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Kago Waredia alipatiwa kazi ya board member wa NGCDF headquarter Nairobi. He is a public officer. Na kama public officer, he is not supposed to be involved in politics. Kwa hivyo nataka wale ambao wanapigania haki za kibinadamu na wanapigania katiba ya Kenya, muende kotini mupeleke Kago Waredia kwa kuingia siasa na bado ni public officer. Na hata mimi nitampeleka kotini because he's a public officer. He's not supposed to involve himself in politics. Na sasa tunamuona kwa politics. Alikuwa anakuja kufanya nini Githunguri? Akenya arĩa makoragwo na wathe wa gwatũka kĩromo ũrĩa ũĩkaine ta cleft lip rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa motungata ma kũrigita wathe ũcio kwambĩrĩria kũheanwo thibitarĩ-inĩ ya KU Referral. Ciana hamwe na andũ agima arĩa makoragwo na wathe ũcio makoragwo magĩtũngio mũthutũkanio Ũthuthuria ũkĩonania ciana 6 nĩcio iciaragwo oro mũthenya irĩ na wathe ũcio, kũrĩa ciana 2,000 iciaragwo na wathe ũcio oro mwaka. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Wathe wa gũciarwo mwana arĩ na kĩromo gĩatũku nĩ ũcũngagĩrĩria mwana ũcio kũremwo nĩ kũrĩa na gũcoka gũtũngio mũthutũkanio mũru. Gũkĩrĩkana ti kaingĩ ũrigiti wa kĩromo gĩatũku wonekaga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Thibitarĩ wa KU Referral rĩu ũkĩambĩka ũheani wa ũrigiti wa kĩromo gĩatũku kũrĩa arwaru 70 maratangĩkĩrwo. Ndagĩtarĩ Asaf Kinyanjui nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Operation Smile Kenya. Kiumia gĩkĩ tũracũthĩrĩria gũthondeka ciana 30 kana hau hakuhĩ. Nĩ ciana cikoragwo na mathĩna maingĩ igĩkũra, itihota kuonga, itirĩaga wega, nĩ imenagwo na ikahithwo nĩ aciari nĩ ũndũ wa ũrĩa ikoragwo ihuana ũthiũ. Wathe ũyũ nĩ wĩrĩkanĩte nĩ ũcũngagĩrĩria mwana gũcererwo nĩ kwaria, kũigua ona mĩnyamaro ya meciria nĩ mũthutũkanio ũrĩa arwaru matũngagio. Marathondekwo tũhũ nĩ ũrĩa nĩ wathe ta ũrĩa ũngĩ, tondũ ona tũngĩtuĩria tũmenye ũkaga atĩa gũtirĩ, no nĩ twĩciragĩrĩria kũrĩ mĩrĩre ya irio rĩrĩa nyina wa mwana ohete nda ya mwana angĩaga gũthiĩ clinic aheo ndawa twĩtaga folate, no iteithĩrĩrie no nĩ icangagĩra mũno mũndũ kũgĩa na mũrimũ ũcio. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kambĩ ya ũrigiti wa kĩromo gĩatũku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa KU Referral Ndagĩtarĩ Zainab Gura augĩte arwaru arĩa magũthĩnjwo nĩ mekwaũkwo nĩ mũrigo mũnene na mahote gũikara maica mega. This is part of making sure that we are able to provide back to the communities in collaboration and sponsorship by Operation Smile Kenya, who are working with our hospital to deliver these critical interventions for these segments of our population who undergo various challenges if and when these defects are not corrected. Ndagĩtarĩ Gura athiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩ marabundithia arigitani mathibitarĩ-inĩ mangĩ ũrigitani ũyũ nĩguo kũnyihĩria mũingĩ wa bũrũri thabarĩ cia kũmetha, akĩũria arĩa marĩ na thĩna ũyũ kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa ũrigitani wa SHA nĩguo ũmarũgamĩrĩre amu nĩ ũrĩ ngarama kũrigita. Also as a hospital, we are going into more formal collaboration with Operation Smile Kenya so that we can provide this surgery on when and as needed as by Kenyans who come to our hospital. And part of this initiative is also to build capacity so that we have capacities in this hospital that can on a regular basis provide this service to Kenyans. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa KU Referral, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Maita maingĩ mũruti wa wĩra angĩgĩa na mũtino nĩ akoraga agĩtiganĩrio nĩ mũmwandĩki na rĩmwe ona akamũkwo nginyagia nĩ andũ a nyũmba yake. Na Mũirũrĩ Ngũgĩ kuma mwena wa Gakungu Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a agũire kuma itangi igũrũ rĩa mũmwandĩki mwaka-inĩ mũthiru na akĩgĩa na wathe kũrĩa acokire gũtiganĩrio. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ amũcereire na gũtũharĩria riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Bombo ya Gakũngũ wodi-inĩ ya Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a nĩkuo tũracemania na Mũirũrĩ Ngũgĩ ũrĩa kuma o mwaka mũthiru onjire magũrũ thutha wa kũgwa kuma itangi igũrũ rĩa mũmwandĩki. Niĩ nĩ ithimĩro rĩa maĩ, niĩ ndimenyaga kũrĩa kĩũndũ kĩaimire, twagũire ithuothe nginya matangi macio make na niĩ hau ngĩikio nĩ maĩ buru yothe kĩgwa matangi magĩatũka, niĩ Ngai akĩnduta hau gatagatĩ ka matangi merĩ ngĩikio harĩa na itangi rĩmwe nĩ ũndũ wa kamũberethi gake na gũkũ rĩkĩiguo rĩgĩcoka na kĩguũ kĩrĩa nĩkĩo kĩanjikirie harĩa he mahiga marĩa magũire ngĩhata. Na nĩ kũndũ gũtokaga nginya atongoria tondũ ona njĩra cia kũruta mũrwaru ta ũyũ haha ũmũthĩ kũmũtwara thibitarĩ no ombirwo ng'ong'o. Mũtumia wake acakaĩte atĩ mũthuri wake oimagarire arĩ o mũgima no ĩndĩ amũcokereire arĩ na wathe wa mwĩrĩ ũũ atĩ kĩbarũa gĩake kĩnene gĩkoretwo arĩ kũmũtungata. Kuma rĩrĩa twokire gũkũ niĩ ndirĩ ndathiĩ handũ wĩra nĩtũnyĩrĩrĩkaga kĩmũhuko na rĩngĩ nyũmba ĩno ituĩkaga ona kĩ kana kĩ. No tũhoe thirikari itũ Kang'ata ũtũthikĩrĩrie kĩrĩro gitũ thĩinĩ wa itũra rĩa Bombo. Mũthuri ũyũ nĩ arabatara ndawa, ndarĩ ndawa akoragwo arĩ nacio, ndawa nĩ kũgũra ona kũrutwo haha gũtwarwo thibitarĩ ahũthagĩra 300. Na kuona atĩ andũ a itũra rĩao makoretwo makĩmũhũthĩra nĩguo arigitwo, gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩmũtwarĩire ũteithio wa wheelchair. Ũndũ wa kũrehe wheelchair na kũmũrehere kanyamũ kangĩhota kũmũtirĩra thikũ cigana ũna tondũ ndangĩgĩũka tu tũmũrehe wheelchair, wheelchair ndangĩkĩrĩa tũkiugĩte tũmũrehere kanyamũ kanini kangĩmũtirĩra onokorwo nĩ wiki ĩmwe, na tiguo atĩ tondũ twarehe ici tũtigacoka rĩngĩ. No tũrĩũka. Na rĩu haha andĩkani makĩũrio kũrũmbũyagia aruti wĩra ao rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩtino. Ĩtĩkĩra gũteithia rĩrĩa mũndũ ũcio agĩa na thĩna, tondũ rĩrĩa mũndũ ũcio araruta wĩra gwaku onawe nĩ ũteithĩkagĩra ho. Mũndũ rĩrĩa arakama ng'ombe gwaku, iria rĩu one ti mũndũ ũcio ũnyuaga, we nĩwe ũnyuaga, we nĩwe wendagia iria rĩu nĩgetha ũgatuĩka mũndũ wa kũgĩa kĩndũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Makuyu Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya waki wa barabara matũũra-inĩ rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kura. Na mwena wa Kahawa West aikari maugĩte barabara iria irekĩrwo rami nĩ ikũmahũthĩria mĩthiĩre na oho biacara ciao ihote kũgacĩra. Nĩ mwandĩki witũ Jathani Kamau ũratarĩria. Rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩtanyĩtwo kura, aikari a Kahawa West Roysambu gũkũ kaunti ya Nairobi marĩ na mwĩhoko wa kwaũrwo thĩna wa ndoro na mũiyũro wa maĩ. Ũũ nĩ kuma na barabara cia kũingĩra matũũra mwena ũyũ kwambĩrĩria gwĩkĩrwo rami. Barabara ilikuwa imechipuka sana. Previously hata kama ni kutengenezwa ilikuwa inatengenezwa, walikuwa wanajaza tu mashimo, but sasa tunapata kuwa umefanya a whole recarpeting, na hii tunajua itadumu kwa muda mrefu. Nĩ ikinya magathĩrĩirie makiuga nĩ rĩkũhũthia nginya wonjoria wao. Fanya biashara hapa na itatuletea customers wengi, at least iko accessible kwa watu wanatudropia vitu na makastoma wa huku wenye wanakuja na gari. Nimefurahi sana kuhusu hii barabara, imekuwa ikitutesa sana, ilikuwa na mashimo mingi, lakini sasa hii tuko sawa, magari itaweza kupita, biashara itakuwa sawa. Tumefurahi sana. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Kahawa West bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi nĩwe ndagĩtarĩ Clement Kamaru augĩte barabara cia mwena ũyũ irathondekwo thutha wa gũtiganĩrio kwa ihinda iraya. To Estate Station Road, or normally we call it the loop. Hii ni project ambayo tunamshukuru gavana wetu sana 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 sana, manake since 1963 hii barabara ilikuwa na lami, lakini haijai kuja kurekapetiwa ama kufanyika chochote. Ilikuwa imejaa pothole, wananchi wameteseka wakienda manyumbani, so it's been a problem for quite some time. Ndiposa tukamrequest governor alipokuja hapa Catholic Church, manake hii ni project tumefuatilia, ametimiza yale ametenda, sababu saizi mnavyoona wametengeneza pale Catholic Church, imekuja hivi imeingia pale mbele kwa entrance ya loop ya hii loop, na itaenda hivi iende hivyo straight ifike mpaka pale Karura, iingie ndani hii barabara yote sasa iweze kunyooka na watu wa Kaweso waweze kufurahia. Tabarĩra ĩno yũkĩte rĩrĩ President William Ruto augĩte thirikari nene ũnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kũhũthĩra ciringi bilioni 4 cia gũthondeka barabara cia gũkũ Nairobi. Tumekubaliana vile vile ya kwamba city ya Nairobi haiwezi kuwa ni mahali ambapo iko matope. Kwa hivyo tumekubaliana na governor na wizara ya mambo ya barabara ya kwamba we are going to deploy another 2 billion shillings to make sure that we eliminate roads that are not properly paved in the city of Nairobi, ndio city hii ikae chonjo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Aikari a Thika nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ watho hatarĩ marĩhi nĩguo kũmahotithia kũmenya ihoto ciao oro ũndũ ũmwe na kũhota kũng'ethanagĩra na mathĩna matiganĩte makoniĩ watho. Na nĩ mathomo matabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa mawakiri marũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Iala Maina Karobia, ta ũrĩa mwandĩki Alice Wangũi wa Maina aratarĩria. Kanitha-inĩ wa PCEA Makongeni Thika nĩkuo etĩkia mamũkĩrire mathomo megiĩ watho, haha makĩmenyithio bata wa kũmenya ihoto ciao. He mũndũ wĩ kanitha-inĩ ndoĩ ihoto ciake, he mũndũ wĩ na kũu nja na ndoĩ ihoto ciake, tukamanyitithania na nĩkĩo tũnyitanaga nginya na mawakiri andũ moĩ ũhoro wa watho, nĩgetha okorwo he mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩire gũkũ in the community tukamuoya tukamũtwara kwĩ wakiri akahota kũheo services. Nyuma na kaiciũ ka koniĩ ũhoro wa RADS na kũringana na ũguo twaranĩria na ndaigua nĩ ndaigua ta ngũteithĩka tondũ kĩũria gĩakwa kĩrĩa nyuma nakĩo nĩ ndacokerio na ndona anja. Mathomo maya matabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa mawakiri a kuma igoti inene arĩa maugĩte atĩ akenya mangĩmenya ihoto ciao gũtirĩ hĩndĩ mangĩhinyĩrĩrio. Twĩna mawakiri ta matano gũkũ arĩa tũranyitanĩra kũthomithia mũingĩ witũ ũhoro wa ihoto ciao na kũmathomithia ũrĩa gatiba ĩkiugĩte nĩ ũndũ wa rights na interest ciao. Maina Karobia ũrĩa nĩ mũmbunge wa Iala akĩũria akenya gũthutũkanagia mawakiri a ma na arĩa amaigĩrĩra na nĩgetha gwĩthema kũgũa mũtego-inĩ wa tũrĩa nĩme. Nĩ wega gũthomithia andũ ũhoro wa ihoto ciao thĩinĩ wa biacara na ũrĩa akorwo nĩ partnership mũrathondeka na mũndũ, makinya marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinya ũkĩgitĩra ihoto ciaku na ũkĩgitĩra interest ciaku wĩ ta mũndũ, na nĩkĩo tũkĩte gũthomithia andũ gũkũ thĩinĩ wa kanitha wa PCEA Makongeni ũhoro wa ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkoragwo magĩkinya makinya mao ma kĩbiacara na magĩkinya makinya mao ma bũrũri-inĩ ũyũ nginya wĩyathi ũrĩa tũhetwo nĩ gatiba na mĩkĩre ya maũndũ ma nginya ũtongoria wa bũrũri witũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Ahũri biacara erĩ megatũ rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ makinyire igoti-inĩ rĩa Eldoret na thitango cia kwaga kũrĩha igoti rĩa makĩria ma ciringi mirioni 60 kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA. Onjoria acio Wilfred Karongo Njoroge na Rosemary Wanjiru Wanjikũ arĩa nĩ arũgamĩrĩri anene a kambuni ya Morgan Wholesalers methemire kũrĩha igoti rĩu gatagatĩ ka mwaka wa 2022 na 2023. No na kũhana ũguo nĩ maregania na thitango icio mbere ya mũcirithania Ken Odhiambo kũrĩa marekereirio na bodi ya ciringi mirioni 10 kana mbeca baribari ciringi mirioni 1 o mũndũ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira wao ũkagwetwo igoti-inĩ rĩngĩ tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa ĩna. Ceceni hakuhĩ nawe Jeff Muga wa Waithira nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Aikari a kaunti ya Murang'a nĩ morĩtio mekĩrĩre kũgacĩrithia ũtheru nĩguo kũnyihanyihia mĩrimũ ya maitho ta njereri ĩrĩa yongererekete na njĩra nene kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ arigitani a mĩrimũ ya maitho, matũ hamwe na maniũrũ ĩrĩa ũrigitani ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mĩcũkĩ ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mĩcũki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma nĩkuo makĩria andũ 1000 meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi wa maitho. Imekuwa ya ufanisi sana kwetu sisi kama wana Michuki, haswa sana wanafunzi wamejitokeza kwa wingi kutibiwa macho, kutibiwa koo, kutibiwa mapua, kutibiwa masikio. Kũringana na arigitani mĩrimũ ya maitho na makĩria njereri nĩ yongererekete na njĩra nene, mũingĩ ũgĩtarwo bata wa kũgacĩrithagia ũtheru. Preventive measures is obviously hygiene. We need clean water to prevent cataracts, to prevent ear infections and everything. And at the same time, a lot of sanitization to the public on the hygiene needs to be done. Ona mĩrimũ ya matũ na maniũrũ ĩrĩ o kuo, arigitani oho magĩtara mũingĩ bata wa gũthiaga gũthũrimwo mahinda kwa mahinda ithenya-inĩ rĩa gwetagĩrĩra rĩrĩa mũndũ arwarire, amu mĩrimũ ĩmwe ĩngĩmenyeka tene no ĩrigitĩke. We have seen cases of eye are on the rise with cataracts. Maybe sometimes people are not cleaning their eyes, so that is something that a cataract can come through. But at the same time, with ENT in the youngsters, we can see that sometimes when they're in school, some particles get into the ears, creates infection, creates a discharge. So our doctors are here from India and UK. Mũingĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa mathĩnĩkaga magĩcaria motungata ta maya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ũthi Murang'a na ũigwo na kiriniki rĩngĩ no ũigwo na mĩeri 3 na rĩndĩ ũigĩtwo ũguo ndũĩ ũkĩrĩ ona thĩna ume hau rĩngĩ ũthi Kenyatta ũkaigwo kĩhinda kĩnene no rĩu gũkũ nĩ hau kwa hau. Oroho nĩ morĩtie gũthondekagwo ithomo cio ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyagĩrĩra. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Hello Monday. Tũgĩcũacũa. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Cũa cũa kwendeka Gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũmũinĩra rwa Jeff Mũnga thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Nyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia ngĩngiria maithori makwa na ngĩcoka ngĩhĩmbĩria mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũmũinĩra rwa Jeff Mũnga thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true. I don't just say so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Aikaria gakeu nginya mukeu gakindu mukindu o nginya gikindu othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Hello Monday. Tũgĩcũacũa mũrĩmi wa waru rĩu wĩthemane na mbegũ cia kũhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩguo ũgĩe na ũrĩmi wĩna riri na ũgĩe na magetha mega. National Potato Council of Kenya nĩyo NPCK nĩ maroria arĩmi othe kwĩyandĩkithia na Viazi Soko platform nĩguo magũre mbegũ hĩtũkie cia gĩkĩro kĩa igũrũ, bataraitha na indo cia ũrĩmi ta ndawa kuma kũrĩ endia arĩa mahĩtũkĩtio. Tigĩrĩra atĩ ngũnia ĩrĩa wagũra ya waru ĩna lebo ya KEPHIS thĩiniĩ na ĩna lebo ya rũũri rwa thirikari. Tigĩrĩra nĩ waheo rĩthiti wagũra mbegũ na ũmĩige hamwe na lebo ya KEPHIS ĩrĩa ũkũruta ngũnia-inĩ nginyagia mũthia wa kĩmera nĩguo ũngĩgĩa na mateta mahote kũrũmĩrĩrwo. Gũra mbegũ kuma Viazi Soko platform tũkũrehere nginyagia hau hanyu. Hũra star 483 star 331 hash wĩyandĩkithie kana ũcerere npckviazisoko.com. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ wagĩrĩru wa mbegũ ciaku hũrĩra KEPHIS kũgerera 0709 891 000 kana NPCK 0799 739 578. Nĩ ũrĩ wekora patĩ ĩtarĩ na kĩnyuo ona kĩmwe? Mũndũ aiguaga mboekire, no thutha wa maũndũ macio mothe gũtiagaga mũndũ ũramenya maũndũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga wega ta kwĩna kĩnyuo kĩega ũcoke ũheo nyama choma mix. Ũyũ nĩ mwago mũtheri. Kingston Vodka nĩ triple distilled gũkũnengereria ikeno iria wĩriragĩria. Kingston Vodka nĩ kĩnyuo kĩega makĩria gĩa gũtũrehe hamwe. Kingston Vodka, truly Kenyan, truly authentic. Kingston Vodka ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi ũkĩrĩte gĩthimi nĩ ũgwati kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, Get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. No hĩndĩ half time yakinya na kochi aretia sub, no nĩ raigua tũngĩathakĩra timu yaku makĩria, no ũrona ta ĩgũbatiĩ gũkũhe kanya kangĩ tondũ nyota waku wa kũbungĩra timu yaku mbao ndũngĩnyotorwo. Kiugo kĩu nĩ kĩagĩrĩru kweri, no nĩ njũĩ nĩ wanyita ũrĩa ngwendaga kuga. Mũng'aro waku ũretia makĩria, mũng'aro makĩria nĩguo ũgũtuaga Mũkenya. Wĩna Pepsi hau guoko-inĩ gwaku, gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka. Garũrĩra mũthako waku na Pepsi hehu ĩthondekeirwo arĩa maikaraga marĩa ng'aru makĩria. Gũra Pepsi ũmũthĩ. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Shri Jane Youth League nĩ tũragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ ũtarĩ marĩhi ta ũũ: tarĩki 5 nĩ Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, naguo tarĩki 6 nĩ Dandora Primary School, Dandora gũkũ Nairobi, naguo tarĩki 7 nginyagia tarĩki 12 nĩ cukuru-inĩ wa Chania Girls High School, Thika, hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital, kũrĩa arwaru arĩa mangĩbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ megatũ kuma bũrũri-inĩ wa India. The SHA Free Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Wĩ mũrĩithia wa mahiũ na indo cia mũthemba wa nyoni ta ngũkũ, ona kana nĩ hĩndĩ ũrenda kwambĩrĩria, rĩu Fuga Equipment and Machinery Limited tũkĩte nĩ ũndũ waku. Tũrĩ endia mekũranĩire a incubators cia gũtũrĩkia tũcui cia kwambĩrĩria ciringi 5,000, macini cia kũmunya maguoya ma ngũkũ, mĩharatĩ ya maĩ na ya irio, mbombo cia kũhũra ndawa, macini cia gũkama, chaff cutters na indo ingĩ nyingĩ. Ũngĩkorwo wĩ Nairobi, Naikuru kana Eldoret, rĩu twĩ hakuhĩ nawe tũgũteithĩrĩrie ũthereme ũrĩithia-inĩ waku. We wĩ Nairobi hũra 0746 0808 08, na we wĩ Naikuru hũra 0722 263 958, na we wĩ Eldoret hũra 0792 724 552. Gũra indo cia gũtheremia ũrĩithi waku ũmũthĩ gwa Fuga Equipment and Machinery Limited, your partner in agricultural success. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Davil. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beat in with a gun. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't mind just say so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila ukwagara na cia kũraya. So you're listening to Sure Sure and Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Sure sure. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Sure sure. Hallelujah, hallelujah. Nitaguoko Baba. Hey, ooh. Nitaguoko Baba. Mbete wa Karori Murang'a Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na mwaikara ihugo. Ceceni ya ũndũire witũ. Nĩwarathirwo nĩ Isaya akiuga Etagwo etagwo Chege wa Wiri, rũrũ rwĩtagwo Jesu Jesu, rwĩmbo rĩtwa rĩrĩa nyendete kũigua. Rũrũ rwakinya ndagĩka 36 icio ikĩhĩtũka thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũthenya mwega wa Monday. Monday. Muthenya mwega wa muthenya wa Monday. Monday, Monday ya tariki 7 mweri wa 4 mwaka wa 2025. Nĩ gĩkeno kĩingĩ tũgĩkũnyita ũgeni, nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe kwambĩrĩria rĩu o nginyagia muda wa kĩndũ thaa 1 hwaĩ-inĩ. 2299 Inooro KE Njuguna Irimo official. Na of course mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo harĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũgũtũkinyĩra, tũigue wega mũno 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 mũno, tũgĩcũacũa twĩ hamwe. 0722 200 720, 0735 989 989. Hau naho ũgũtũnyita kũhĩtũkĩra mũtambo wa thimũ, tũkĩamũkĩra thimũ ciaku cia Hello Monday. Mbere ĩno karibu sana. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwimbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo. Ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. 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 Atiriri. Hear that roar of a lion. Oh. Dragon motor testing. Nĩ ũrarũa, nĩ ũrarũa ta mũndũ ũgwĩtwo Steve Simple Boy. Anauga Dragon motor testing. Ndomanyake. Dragon motor testing harĩa ahĩtirie rĩ, harĩa agĩrĩire kũrũa rĩ, ti warũire. Atĩ Dragon motor testing ndũĩ agĩrĩire kuma atĩa. Dragon motor testing. Wow. Rĩu amĩrutire Na ĩngĩ atĩrĩrĩ. ka effect kau ga kamwaki. Rĩu kamwaki. Rĩu ekire atĩrĩrĩ. Dragon motor testing. Wow. Rĩu rĩ, uko aje Buda? Mi niko fiti sana Buda. Nĩguo. Niko poa. Ehe. Na ndirĩ na ũru. Kuma kwĩrĩgana. Kuma kwĩrĩgana ira mũriũ. Harĩ handũ hegwĩtwo o kũrĩa Gĩthũngũri. CVA. Twambe tũcokerie andũ a Gĩthũngũri PCA ngatho mũno. Nĩguo, nĩguo. Nĩ gwĩtĩkĩra nginya Mũkũrinũ agĩthome kũu kwao. Ayubu Kinyua. Ayubu Kinyua. Memorial Church. Oh yes. Na gwĩtĩkĩria nginya Mũkũrinũ agĩthome kũndũ kũu. One hu. Na nĩ ndĩrakĩonire kĩhunjio no ta kĩrĩa. No harĩ ũndũ ndĩrehĩtire itagacokera. Ehe. Rĩngĩ Njũgũna ũkiuga wa kanitha. Niĩ ndirĩkuonagia maũndũ ma kanitha yanyu niĩ. Atĩrĩrĩ. We nĩwe wagĩrĩire gũkorwo ũkĩnyonia, na rĩu nĩ ndĩragũtaragĩria. Nĩwona no ũthiaga mũthenya wa kwĩ- Icio nyĩmbo ndiatigĩte. Aca. Icio nĩ nyĩmbo cia tene. Rĩrĩa njĩrĩgĩte kanitha rĩ, icio anga ndiaciguire. Ndĩraiguire tarĩ cia kĩmera kĩa Eucharista. Aca, nyĩmbo icio ikoragwo kuo. Na nĩ arĩ handũ, ndiũĩ kana nĩ ũranũtire. Arĩ handũ ũragambire to gũthioma. O niĩ? Ehe. Rĩrĩa tũrerirwo twĩhoe. Ndĩragambire atĩa? Atĩ, hi. Arabu, arabu ũrona rĩrĩa rĩrĩa ũrahingire maitho. Ma ndĩrahingĩrĩirie ndĩraiguĩra mwathani tũndũ twa wana. Ndĩraugaga atĩa? Nĩ gũkuo nĩ ihoya. Ndĩraugaga atĩa? Rĩrĩa mũndũ aheo mweke ta ũcio arĩ hakuhĩ na arata rĩ, mũndũ ndaoyaga tũindo ta tũu twa wana. Hapana. Ndĩrahoyaga atĩa? Wĩrage Ngai rĩrĩ, tũndũ ta njĩmbo. Ndĩraiguĩkire ngĩhoya kana. Rĩu rĩ, ũrarĩ kũhoya kana kanitha-inĩ, na nyina wa irimũ e mũciĩ. Ũrarĩ kũhang'a, ũrahang'aga mwana kanitha-inĩ ta gĩathĩ. Ndĩraugĩte atĩrĩrĩ, nginya nyina ine tũmĩromo. Atĩ nginya woyoya nĩ iromo. Ĩĩ, njĩragwo atĩrĩrĩ na mũthuri ũrĩa nĩ okire anyuĩte. Nĩrĩo nĩ nĩ ũrauga ũguo. Abana. Nĩ nyoksi. Ndĩhĩtĩte ndĩhĩtĩte kũingĩrĩra ihoya kana ndĩgwĩka ngiuga atĩa? Ndĩrakĩiguire. Ndĩraugaga nĩ ndĩranĩrĩire. Acha nĩ ũrani ndũĩ rĩu microphone ĩrarĩ igũrũ Ĩĩ, no ithuĩ ĩĩ. twarĩ haraihu na speaker na rĩu tũrarĩ o haha afu rĩu nani ndĩrarĩ na interest nĩ ndĩrokokire hau Igue ndĩrakũgwetire. Ehe, no ndĩraiguire wauga atĩ- okay, ti Ha- niĩ hau direct, ndĩraigua, eh. ti niĩ direct no ndĩraiguire wahana ta ũraina rwĩmbo atĩ atĩ ũhe kahĩ ũrauga na kahane karwĩmbo. Ĩĩ. Rĩu rĩ no twagire na ihinda rĩega mũno by the way. Kũndũ gũkũ kũrarĩ kwega. No, it was fantastic. It was fantastic. Twaiguire wega mũno mũno mũno. Tũrainire wega na tũracokeria na tũragoca. It is true. Hĩndĩ ĩrĩa wona mweke rĩ, Ĩĩ. Kanitha rĩ, Ĩĩ. kanitha tũtithiaga tondũ Ngai aikaraga kũu. No, no, Ti atĩ no, Ngai no. ararĩ hau. Aha. Acona kwanyu nũ ũramũtigĩte o kuo. Ũkĩhĩtũka hau handũ ha gwĩtwo Rĩmuru rĩ, ti kuga atĩ rĩu ũrokire na Ngai kana Ngai aratigĩte andũ acio angĩ agoka. Abana. Gũthiĩ kanitha rĩ, well, nĩ kũmathia Ngai no ti kũmũkora kũu. Ũrona ona haha tũrĩ, Ngai arĩ haha. Haha he mwathani. Otherwise presence ya Ngai ĩngĩtweherera rĩ, tũngĩkua rĩo. Ehe. Nginya acio wonaga kĩrabu makĩina ndaci rĩ, presence ya Ngai ĩkoragwo nao o kũu. Ngai angĩmarekereria rĩ, andũ acio matirĩ muoyo wao. It is true. Mangĩhurũkĩra o hau. Ũguo harĩa kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ kanitha-inĩ rĩ, nĩ kĩ? Nĩgetha tũ add value harĩ kĩgoco gitũ na kweherera maũndũ marĩa mangĩ mangĩ disrupt hĩndĩ ĩrĩa ũraria na Ngai, ũkĩmũgoca, Oh, is it? ũkĩmũhoya na ũkĩmũcokeria ngatho. Ngoro-inĩ yakwa rĩ, ndirĩ ndekĩrĩra atĩ thiaga kanitha nĩgetha njeherere distractions. No, you move away from a lot of distractions, tondũ haha rĩ tũraria, we are talking about a common language ĩrĩa tũraria na Ngai. It is true. Common language ĩrĩa tũraria na Ngai nĩ ĩrĩkũ? Nĩ rwĩmbo. Wona twakũithia rwĩmbo rũrũ, tondũ Ngai ndakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ arĩaga tiga kĩgoco rĩ, wona twakũithia rwĩmbo rũrũ rĩ, nĩ ũronire kwaya? Ĩni mũno. Nĩ ũraiguire ũrĩa maranena tũmĩgambo twega? Tiga. Nĩ ũraiguire mũndũ wa keyboard? Nĩ ũraiguire ũrĩa aratwarana nao wega? Nĩ ũronire atungatĩri na elders harĩa mbere? Nĩ ũronire ũrĩa nao makũgoca na bass? Nĩ ũronire nyoks? Nĩ ũronire ũrĩa kũrũga? Nĩ ũraiguire mũgambo wa Jeff Kuria naguo ũkĩingĩrĩra na kũu rungu ta bass, na ithuĩ tũrĩ gũkũ tũkarũga rũga? Ĩyo nĩ value addition ya kũgoca. Ũngĩkorwo wĩ wiki gwaku nyũmba Not ũkĩgoca because Ngai, you can't by yourself. No, you can. No ndũngĩhũra keyboard, Acha. ũine ta kwaya, wĩkĩre bass, ũrũgarũge, Ũine alto. ũkũithie na wamũkũrie. One hũ. Nĩ ũkũgoca ũrĩ nyũmba, but gĩtirĩ na value ta kĩgoco kĩu tũragocire kũndũ kũrĩkũ? Twagocire kũndũ kũu. Hĩndĩ ĩrĩa twanyenyekea ithuothe mahoya-inĩ rĩ, twamba twahoerwo nĩ mũtungatĩri tondũ nĩ agũkĩaria na Ngai makĩria thikũ nyingĩ gũtũkĩra rĩ, ithuĩ nĩ twĩtukanagia mũno. Ĩĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ twetanĩrwo nĩ mũtungatĩri rĩ, rĩu presence ya Ngai rĩ ĩgakorwo kũndũ kũrĩkũ? Ĩgakorwo kũndũ kũu. It is Ithuĩ true. tũgakorwo tũhoreire tondũ ithuothe tũrĩ na a common goal. True. Nĩwanyita? Ĩma. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ kanitha-inĩ rĩ, ti atĩ nĩgetha Ngai atũrathimĩre kũu. Aca. Aca, ona Ngai akĩrĩ ũyũ ũrĩ na gũkũ Savo, akĩrĩ ũyũ ũcio ũrarathima mĩrũthi. Ĩni. Mĩrũthi. Ĩni. Ngai no Ngai nĩarathimaga nginya nyamũ. Atĩrĩrĩ, nyamũ ona akĩrĩ cio Ngai ahang'agĩra gũtũkĩra. Ũguo nĩ atĩa? You see, Ngai we akũheire maitho, maniũrũ, moko merĩ, Matũ. magũrũ merĩ, matũ merĩ, agacoka agakũhe meciria na agakũhe coordination ya rĩrĩ. Ingĩthiĩ nyandĩkwo Inoro tondũ Ngai nĩ ahete mũgambo rĩ, nĩ ndĩthũkũmaga, Ngai akaheaga hinya, ngathũkũma ngarĩhwo mũico wa mweri, nĩgetha njĩke atĩa? Ngahe twana twakwa irio. It is true. Mũrũthi rĩ, gũtirĩ handũ ũthiaga kũũria wĩra. Penguin ndĩrĩ handũ yũragia wĩra. Ngai arokaga rũcinĩ akamenya penguin kũrĩa kĩ, akamenya ngi kũrĩa kĩ, akamenya rwagĩ rũkũrũma ũ, akamenya tũndũ tũu tuothe akabanga. Rĩu we nawe ũngĩgĩtindaga mũciĩ wetereire atĩ Ngai akũbanganĩrie na rwagĩ rĩ. Na wĩna moko merĩ mũriũ. Onehu. Ũcoke weterere atĩ Ngai Ngai akĩbanga kanũgũ, Ngai akĩbanga kanũgũ kũrĩa gagũthiĩ kũiya rĩ. Atĩ nawe no ũramũhoya hinya wa kũiya. Onehu. Na nĩ kanũgũ gatingĩandĩkwo wĩra. Atĩ Ngai agĩkũho atĩ atĩ rwagĩ hĩndĩ ĩrĩa rũturĩtie maru. Rũkĩra Ngai. Arĩwe kairĩtu kororo. Tondũ kanda ĩno ikaraga nyũmba ĩno nĩ yũmire mũno rwagĩ nĩ rũkũraga ciana rĩ. Atĩ nawe no ũrahoya wonio mũirĩtu muororo wĩna kabagi nĩgetha ũhote kũmũgutha ũre nako rĩ. Onehu. Ĩndũ nĩ ũratanga Nĩ Ngai. ũgwati. So Ngai rĩ yani aroke kũbanga kĩrĩa gĩkũrĩo iria-inĩ guothe Indian Ocean amenye tũtambi tũu tuothe tũkũra kũu rungu rwa iria atũbangĩre irio nawe ũrenda o akũbangĩre. Rĩu nĩ nyumĩre. Rĩu we nĩ umĩre tondũ nĩ akũhete meciria na moko na maitho na kĩ na kĩ. Ndũkare na andũ arĩa angĩ. Ũgateithie Ngai wĩra. You be a co-worker of God. Na ndigatiga gũkwĩra ũguo. Be a co-worker. Indo iria ingĩ Ngai agĩcihe irio rĩ, we nawe ũkoragwo ũrĩ ũmwe wa gũciheanĩria na ithuĩ ndwagagũra tũkũkũ. Tuge ũkĩrĩ co-worker wa Niĩ Ngai. ndĩ co-worker. No kanitha-inĩ tũtirathiĩte atĩ tondũ nĩkuo Ngai ara ararĩ. Nĩ value addition ĩyo ya kĩgoco, tũkagoca tũrĩ hamwe, tũgakenanĩra, tũgakenanĩra, tũkainũka tũrĩ arathime. Onehu. Ndũnaigua ta waũrwo mĩrigo? Ĩĩ nĩ ndaiguire wega mũno. Ona ndĩracokia ngatho nyingĩ. Ĩĩ na nginya gatoero karakĩagĩra o kwagĩra. Ĩĩ andũ acio nao Ndĩrakiuga no atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩrakĩgathĩrĩria mwene hinya na njĩra ĩkũranĩire. Rĩu rĩ, tondũ kũrĩ ikũmi na ndagĩka 47 rĩ, nĩrũngũirie nĩ Joramu. Nĩ ndageithĩka Joramu mbũrũ. Na ndiũĩ kana nĩ wakinyirie mũrigo wa Kagwe. Gũkinyia nĩ Kagwe Tea ndĩrakinyirie. Factory. Gũkinyia nĩ ndĩrakinyirie no ndĩraheanire mũkana. Ũrauga? Ndĩrauga wona cai warugwo rĩ, wakwa wongagĩrĩrwo tũmajani tũnyinyi. Wongererwo tũmajani tũnyinyi. Majani ndiũĩ kana nĩwe nĩ mateaga toro. Majani. Ehe. Nĩ stimulant. Nĩ stimulant. Ũngĩkorwo nĩ ũcũngaga kĩrathi rĩ, just take some more tea than the others. Ũnyue gacai kamatamata gacamacamu macani na macani. ningĩ ndũgakĩrũrie mũno no ũnyue kamatamata hani tũmacani Oneho. gagĩthiĩ gũgĩthũ ndũĩ harĩ ũndũ kangĩingĩra ini rĩcirie nĩ kĩrĩa Nĩ kĩnyuo. ini rĩcirie nĩ kĩnyuo rĩambie kũreact. Haya na nĩũĩ ini rĩaku nĩũĩ njuĩrĩ ndwara iniũrũ gũtũ na ini nocio indo iria ikũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ cingĩtinio. Tauga ndwara njuĩrĩ. Ndwara na njuĩrĩ. Okay, ke ndiĩ kuga gũtinio. Njuge cingĩ destroywo. Cingĩthũkio. Cingĩthũkio. Ndwara, njuĩrĩ, na ini, na gũtũ, na iniũrũ. Ai gũtũ kweri. Ĩĩ gũtũ nĩ gũkũraga. Hena kanda ya temirwo gũtũ ta kĩndũ 2013. Ndirona ta kũrakũra. Kũringana gwa kwarũmĩtwo kĩndũ kĩrĩa gĩkũraga na percentage ona gĩthũkĩtio gĩgatigio ka percentage kanini nĩ ini. Ini Ini ona rĩngĩthũka rĩakaga werũ. 90%, ona rĩngĩthũka 90% nĩ rĩũĩ kwĩyaka. Nĩ rĩmeraga. Iniũrũ nĩ kĩndũ 10%. Gũtũ. Ona gũtũ nĩ kĩndũ ta 10%. Gũkũraga na 10%. Ũngĩrũmĩrwo na haha thĩinĩ ũguo gũtũ iniũrũ ũguo gũkunyĩrwo na haha ũguo. Nĩ ũĩ athuri a tene nĩ menjagwo njuĩrĩ cia iniũrũ thĩinĩ. Kaba ũtige. Ũtige na athuri acio. Nĩ tondũ mbere ĩno nĩ wega twambe tũgũtware kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Pepsi. Gwa Pepsi tũragũtwara kuo tũgĩkũririkanagia we are thirsty for more. Atĩ kũrĩa gwa Pepsi ona nĩ tũnyoteire na njĩra nene tu kĩndũ gĩgwĩtwo soda cia Pepsi iria ciumagarĩtio na igakinyio nginyagia matuka-inĩ kũrĩa tũgũraga indo citũ cia mahũthĩro na to ũguo wika. Soda ya Pepsi ĩgĩkwĩra atĩ rĩu nĩ ĩrakũnengereria nginya gift hampers cia gũtuĩka atĩ we nĩ ũkenagĩrĩra soda ya Pepsi mahinda mothe o harĩa hothe ũngĩkorwo guothe bũrũri-inĩ. Soda ici cia Pepsi irakũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo gift hamper ĩrĩa tũgũgwĩtĩra 11 ya hwaĩ-inĩ ĩtanarũgama. Kĩrĩa ũrĩbatara gwĩka wona twakũria kĩũria kĩhutaine na kĩndũ gĩgwĩtwo soda cia Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew, twakũria ciũria ihutaine na soda icio ũririkane kwandĩka rĩtwa rĩaku ona ningĩ namba yaku ya kĩbandĩ. Ũtigĩrĩre atĩ nĩ wandĩka rĩtwa rĩaku na ningĩ namba yaku ya kĩbandĩ ũgĩtũcokeria nĩgetha tũgĩe na ũhũthũ tu Ĩĩ wa kũhota gũgũkinyĩra na ũhũthũ tũgĩkũnengera gift hamper cia kuma gwa Pepsi. Nĩ atĩ kũrĩa gwa Pepsi kwĩna mĩhĩrĩga maita matatũ ya soda. Kũrĩ na iria ciĩtagwo Pepsi, kwĩna iria ciĩtagwo Mountain Dew, ningĩ kwĩna ingĩ ciĩtagwo Mirinda. Mwago mũnene nĩ atĩ harĩ na soda ya Pepsi ũngĩkenerera ũrĩ wika mwĩ na mũrata ũmwe kana erĩ. Kwĩna gĩthimi kĩingaingĩ mũngĩkenera mũrĩ andũ maigana ũna, na ningĩ nĩ hakĩrĩ na gĩthimi kĩnene ũngĩkenera wĩ hamwe na family. Soda cia Pepsi mwago wacio nĩ atĩ gũtirĩ handũ ona hamwe ũngĩcietha ũtuĩke atĩ ndũgũciona. Gwa Pepsi tũrakũririkania we are thirsty for more. Tuna ndagĩka 9 mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 9, rembesha maisha, rembesha maisha. Ciringi 1 2 ciringi 20,000 iria tũrĩkĩtie kwamũkĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria rũciũ rũcinĩ. Kwĩna andũ ana makũroka kwamũkĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca njega ciringi 500,000 amu rũciũ nĩ Tuesday ya jackpot. Mbeca ici ciothe nĩ ciaku iharĩrĩirio kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Ithuĩ gĩkeno gitũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa we onawe ũkenete ũkĩamũkĩra kĩndũ kuma gũkũ, nĩ tondũ we ũkĩrĩ witũ na nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa wamũkĩra kanyamũ. Rĩu mbeca ici rĩ ikĩrĩ gũkũ, ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kwamũkĩra ciringi 20,000. Rũciũ rũcinĩ no waigua kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000 500. Ici nacio ikaneo andũ ana, no kwa ihinda rĩrĩ ĩtĩkĩra kwamba kwamũkĩra ciringi ici 10,000. Ndauga nĩ 10,000 nĩkĩ na ndĩrauga twĩna 20,000? Nĩ tondũ ciringi ici 20,000 tũgaĩire andũ erĩ nĩgetha mbeca ici ikinyĩre andũ aingĩ. Tũgũgwĩkĩrĩra ciringi 10,000 namba-inĩ ĩyo yaku ya thimũ o ĩyo ũrahũthĩra, na noyo ningĩ tũgũcoka tũhũthĩre nĩgetha tũkũhũrĩre thimũ tũtigĩrĩre nĩ twaranĩria nawe ũtwĩre kana nĩ warĩkia kwamũkĩra mbeca ici. Ndĩrenda gũkũhe mũtaratara mũhũthũ ũrĩa ũgũgũtwara kũrĩa kwa Rembesha Maisha kũrĩa tũgũcemania nawe nĩgetha tũkĩhote gũkũnengereria mbeca ciaku. Oya thimũ yaku, nĩwe ĩna mũnyaka waku, nĩwe ĩrĩ na mweke waku, mĩoe thiĩ harĩa ha M-Pesa, ingĩra ha paybill, gũra voucher ya ciringi 100. Paybill number nĩ 52 52 41, account number ũgwĩkĩra kiugo Inoro. Rĩu weterere nĩ tũgũkũnengereria mbeca, tũkũnengere ciringi 20,000, tũkũne andũ erĩ, ũguo nĩ mũndũ 10,000 10,000. Ici nĩ mbeca ciaku kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Oh yeah. Akĩgũra voucher ciaku rĩu rĩthi tũcoke tũkũnengererie mwago mũnene tu wa kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Rembesha Maisha. Rembesha Maisha. Rĩu ndagĩka 7 nĩcio itigarĩte, icio itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Na thĩinĩ wa ndagĩka ici 7 itigarĩte nĩ wega tũgũtware kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo View Travel, nĩ tondũ kuo no gũkũririkania tũrakũririkania, tũgakũririkania atĩ thabarĩ ciaku loko na ningĩ nginyagia international gũtirĩ ona ĩmwe ĩtarabangwo nĩ View Travel. Ĩrabangwo atĩa? Ĩrabangwo atĩ we kĩrĩa ũbataire gwĩka no gũcoka kumagara o gũkũnja indo ciaku kahora, ĩmwe kwa ĩmwe wohe thabarĩ yaku ũrĩhĩte mbeca ciaku kahora kahora. Ũcio nĩ mũbango wa lipa pole pole na View Travel. Warĩha kahora kahora na View Travel, thabarĩ yaku ĩrabangwo o ũguo kahora o nginyagia mũthenya waku wa kumagara. Wakinya kumagara ũgakorwo atĩ mbeca ciaku nĩ ũrĩhĩte, hihi thabarĩ yaku ya 20,000 ũmĩrĩhĩte na maita 10, hihi thabarĩ yaku ya 50,000 ũmĩrĩhĩte na maita 50, thabarĩ yaku ya kĩndũ gĩgwĩtwo ya ciringi 1,000, thabarĩ yaku ya kĩndũ ciringi 80,000 ũmĩrĩhĩte na maita 10, ũguo wothe ũgakorwo wĩkĩte ũgatuĩka atĩ ũkũrĩha kahora kahora mũbango-inĩ wa lipa pole pole. Tonya ha View Travel, viewtravel.com, ũcoke ũhutie lipa pole pole. Wahutia hau nĩ ũgũtũngana na mũbango ũcio, ũrĩhe kahora kahora, thabarĩ yaku yakinya ũthiĩ moja kwa moja. Hũra thimũ 0703 254 254, 0703 254 254. Wohe thabarĩ na View Travel. View Travel, dream, explore, discover. Anakuwa kule kwa Pepsi, kule kwa Pepsi no gũkũririkania tũrakũririkania atĩ mwago nĩ ũrĩkĩtie gũkinyio nginyagia kũrĩa ithuĩ tũtindaga. Nĩ tũrakenera soda cia Pepsi, ithuĩ hamwe na arata aitũ tũkĩigua rwĩmbo rũrĩa twendete. Nĩ tũrakenera soda cia Pepsi. Twĩna nginyagia bamĩrĩ citũ tũkaigua mwago mũnene mũno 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 mũno. Na nĩ tũgũkũria kĩũria gĩa atĩrĩrĩ, nĩ mĩhĩrĩga ĩigana ya soda iria ciumĩte kũrĩa kambuni-inĩ ya Pepsi? Nĩ tũgwetete mũthemba ũmwe ũrĩa wĩtagwo wa Pepsi, ũtwĩre mĩthemba ĩyo ĩngĩ ĩrĩ nĩ ĩrĩkũ. Wona watwĩra mĩthemba ĩyo ĩrĩ nĩ ĩrĩkũ, ũcoke ũrũmĩrĩrie na gũtwĩra namba yaku ya kĩbandĩ na ningĩ namba yaku ya thimũ. Ithuĩ na ithuĩ tũgũtũmĩre gift hamper ya kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo o Pepsi. Kusema kweli bado nakuhata, and on the daily bado nakufuata. Kosa sio hoja zaidi ya kukupenda, vipi nikatupa ndoto tulizoziota. Uliniwasha nare enzi zetu za kupare, wa mvinyo na makale magizani hadi ngware, nikijifanya dakitare wa mabinti wale wenye shepu za hatari, nikapotelea ndani. Ila mwambie nampenda, roho ya mtamani bado nampenda. Ukimwona mwambie nampenda, roho ya mtamani bado nampenda. Ukimwona mabua, I can't help but miss you every morning. Vile unapendeza kama ningeweza jua yepi ya kutarajia, nisingejipata mashakani kwa niliyoyatenda. Ninayempenda ni wewe, hakuna mwingine wa kubadili penzi. Ningependa tuelewane, kiburi kisinikosanishe nawe. Oh, uliniwasha pale na sikushika nare, ukanisema kwa jirani kwamba mimi kisirane, aibu za hadharani, vile penzi hatari. Njoo unipe amani kama hapo zamani. Mwambie nampenda, oh yeah, roho ya mtamani bado nampenda. Ukimwona mwambie nampenda, roho ya mtamani bado nampenda. Ukimwona Rĩu tũna ndagĩka ĩmwe ĩtigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Tũrĩ mwago-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Pepsi. Mwambie nampenda, roho ya mtamani Kule kwa Pepsi no gũkũririkania tũrakũririkania we are thirsty for more. Kule kwa Pepsi twakorwo twakũria flavor cia soda ya Pepsi. Nĩ kwĩna andũ maraheana ũhoro wĩgiĩ Mirinda, kwĩna andũ maraheana ũhoro wĩgiĩ Mountain Dew. Icio ti flavor cia Pepsi, icio nĩ mĩthemba ĩngĩ ya soda, mĩhĩrĩga ya Pepsi. Nĩ mũhĩrĩga tũrĩa wĩtagwo Pepsi Original, Pepsi Diet, ningĩ Pepsi Zero Sugar. Ĩyo nĩ mĩhĩrĩga ya kĩndũ gĩgwĩtwo soda cia Pepsi iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ na iria tũkenagĩrĩra mahinda kwa mahinda. Gatagatĩ ka andũ arĩa magĩte kĩũria kĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dirango wa 0722 ĩrigĩtie na 95. Ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther wa 07 0703 0700 ekarigie na 27. Mũndũ ũgwĩtwo Dirango wa 0722 ekarigie na 95. Na mũndũ ũgwĩtwo Esther wa 0700 ekarigia na 27 ahotanie kĩndũ gĩgwĩtwo Pepsi gift hampers cia kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ megũkorwo makĩtwarĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo iheo ciao moja kwa moja nginyagia matũra-inĩ ma kwao. No mbere no twambe tũigue matemo gwa Pepsi, tũrauga we are thirsty for more. Hapo vipi? Hapo chonjo. Twambe tũigue matemo ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ona tũcokererie tũcokererie na gĩthaa gĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Shua shua. Perfecta. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Atongoria a matinga ma macani kaunti-inĩ ya Embu maugĩte thirikari ya bũrũri wa Sudan ndĩrĩ ĩrambĩrĩria kũgũra macani ma gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa President William Ruto erĩga kuga, na maugĩte ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga Kenya na Somalia kũrũmĩrĩra ikinya rĩa President Ruto rĩa kũnyita ũgeni atongoria mbũtũ ndegani gũkũ bũrũri-inĩ ndĩrĩ ĩratuithanio, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũigĩte thoko ya macani ma gũkũ bũrũri-inĩ hatĩka-inĩ nene. Mwandĩki Anthony Nduiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Even after they say they are not buying our tea, the market itself has forced them. We sell tea today to Sudan. So there is absolutely no issue about selling of tea. And that is why we are making money in the tea sector. Nĩ Rais William Ruto akĩaria na andĩki a mohoro mbere ya kwambĩrĩria cera rĩake rĩa gĩcũgũ kĩa Mount Kenya kwĩrĩra mũingĩ atĩ bũrũri wa Sudan wambĩtie kũgũra manjani ma Kenya, ũndũ madirekta na atongoria a ithii cia manjani kaunti ya Embu mareganĩte na ndeto ĩno. Makĩria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mwene gĩtĩ wa kĩthii kĩa manjani kĩa Muungano Njeru Mwenje maugĩte gũkinya rĩu bũrũri wa Sudan tũmwĩtĩkĩru kuvingura na kugura manjani ma bũrũri ũyũ. We have a challenge as we speak na soko yetu ya majani. There's a grade where tunaunda inaitwa BP1, na BP1 one of our major buyers ni serikali ya Sudan, and we know there was some kind of diplomatic tiff, but the fact is the Sudanese government imekataa kuchukua products za Kenya, mojawapo ikiwa majani chai, na hao watu ndio soko yetu kubwa ya BP1, hao ndio wamekuwa wakitununulia. Mwenje akiuga ni ũgwati mũnene kũrĩ ũrĩmi wa manjani kuona bũrũri wa Sudan nĩguo ũkorwo wĩ thoko nene ya manjani ma Kenya, na kũvingwo kwa thoko ĩno nĩ gũgũtiga ithenya inene kũrĩ sekta ya manjani. Kũnayo wa ũguo Mwenje akiuga nĩ thirikari na mbunge ciayo nĩ ĩbatiĩ kwĩvikavika na kwambĩrĩria gũcaria thoko njerũ ikuona wĩra mũnene wa mũrĩmi nĩ kũrĩma na gũtua manjani make na watongoria kwa makĩmũcoreria thoko. Hii swala tunataka serikali ichukulie with a lot of seriousness, because if you are producing and we are not selling, then why should we produce? Yeah? So tumehimiza pia wale ambao wanahusika na mambo ya international relations waangalie hiyo maneno na wapatie priority, sababu wakati wakulima wanatengeneza chai na wauzi, then hatujui mwisho wa mwaka tutakuja kuambia wakulima nini. Vinda rwa atongoria aya wanario makiuga thirikari ya kaunti Embu nĩ ĩbatiĩ onario gũtigĩrĩra njĩra icio ciĩ matũra-inĩ nĩ irakorwo ikĩagĩrua nĩguo gũtiga atĩ mũrĩmi wa manjani ndaratangĩka. So tumewahimiza viongozi wetu wa county na pia wa national waweze kututengenezea barabara zetu. It is not fair pesa ya mkulima tena ndiyo inatumika kutengeneza barabara. Mwenyekiti wa kĩthii kĩa manjani gĩa Kathangarire Moses Kamau akiuga wanario ũgwati ũrĩa thirikari ya kaunti rĩu ĩrongania bandũ va ithii cia manjani nĩ ũbatiĩ gũtetheria kũthondekwo kwa njĩra ĩno nĩguo gũtiga atĩ manjani makwa magĩkinya ithii kavinda kaivo. Ikifika unasikia tunasema wakulima wamefinyiliwa. County government ilienda ansesi yote, kuna pesa ingine inaenda na serikali. Ingine ni transportation ya manjani. Manjani ikitoka Kathangari, Mungani, Marukulili kabla ifuke county ingine ni lazima ilipe cess. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu, mbitagwo Anthony Nduiga. Akenya arĩa makoragwo na wathe wa gwatũka kĩromo ũrĩa ũĩkaine ta cleft lip rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa motungata ma kũrigita thĩna ũcio kwambĩrĩria kũheanwo thibitarĩ-inĩ ya KU Referral. Na ciana hamwe na andũ agima arĩa makoragwo na thĩna ũcio makoragwo magĩtũngio mũthutũkanio mũnene. Ũthuthuria ũkĩonania ciana 3 nĩcio iciaragwo irĩ o mũthenya irĩ na thĩna ũcio, kũrĩa nacio ciana 2,000 iciaragwo na wathe ũcio oro mwaka. Mwandĩkĩtwo Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wathe wa gũciarwo mwana arĩ na kĩromo gĩatũku nĩ ũcũngagĩrĩria mwana ũcio kũremwo nĩ kũrĩa na gũcoka gũtũngio mũthutũkanio mũru. Gũkĩrĩkana ti kaingĩ ũrigiti wa kĩromo gĩatũku wonekaga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Thibitarĩ wa KU Referral rĩu ũkĩambĩka ũheani wa ũrigiti wa kĩromo gĩatũku kũrĩa arwaru 70 maratangĩkĩrwo. Ndagĩtarĩ Asaph Kinyanjui nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Operation Smile Kenya. Kiumia gĩkĩ tũracũthĩrĩria gũthondeka ciana 30 kana o hau hakuhĩ. Nĩ ciana cikoragwo na mathĩna maingĩ igĩkũra, itihota kuonga, itirĩaga wega, nĩ imenagwo na ikahithwo nĩ aciari nĩ ũndũ wa ũrĩa ikoragwo ihuana ũthiũ. Wathe ũyũ nĩ wĩrĩkanĩte nĩ ũcũngagĩrĩria mwana gũcererwo nĩ kwaria, kũigua ona mĩnyamaro ya meciria nĩ mũthutũkanio ũrĩa arwaru matũngagio. Marathondekwo tũhũ nĩ ũrĩa nĩ wathe ta ũrĩa ũngĩ, tondũ ona tũngĩtuĩria tũmenye ũkaga atĩa gũtirĩ, no nĩ twĩciragĩrĩria kũrĩ mĩrĩre ya irio rĩrĩa nyina wa mwana ohete nda ya mwana angĩaga gũthiĩ clinic aheo ndawa twĩtaga folate no iteithĩrĩrie na nĩ icangagĩra mũno mũndũ kũgĩa na mũrimũ ũcio. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kambĩ ya ũrigiti wa kĩromo gĩatũku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa KU Referral Ndagĩtarĩ Zainab Gura augĩte arwaru arĩa magũthĩnjwo nĩ mekwaũkwo nĩ mũrigo mũnene na mahote gũikara maica mega. This is part of making sure that we are able to provide back to the communities in collaboration and sponsorship by Operation Smile Kenya, who are working with our hospital to deliver these critical interventions for these segments of our population who undergo various challenges if and when these defects are not corrected. Ndagĩtarĩ Gura athiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩ marabundithia arigitani mathibitarĩ-inĩ mangĩ ũrigitani ũyũ nĩguo kũnyihĩria mũingĩ wa bũrũri thabarĩ cia kũmetha, akĩũria arĩa marĩ na thĩna ũyũ kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa ũrigitani wa SHA nĩguo ũmarũgamĩrĩre amu nĩ ũrĩ ngarama kũrigita. Also as a hospital, we are going into more formal collaboration with Operation Smile Kenya so that we can provide this surgery on when and as needed as by Kenyans who come to our hospital. And part of this initiative is also to build capacity so that we have capacities in this hospital that can on a regular basis provide this service to Kenyans. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa KU Referral, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua round 1. Aikaria gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Shua shua round 2. No one not time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richie Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Swamin Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't mind just say so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Shua Shua and Inooro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Kwamũkĩra rwĩmbo wa mona mererwa Samirungu na Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Matũroraga magatũthia. Tũkarigwo tũkoimĩrĩra kũ Ĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo Ĩ wona wamona mere ciugo ici Kũrĩa aciari aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo Indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa Ĩ wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Kwamũkĩra rwĩmbo wa mona mere rwa Samiro na Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Halo, halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa, yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Mũrĩmi, rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena Efixa Top, ĩ nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ĩ nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi? Ĩni, tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kambuni ya Mutukem Enterprises Limited nĩ makũreheire ndawa ya kũrĩma ĩtagwo Fire All 480 SL. Ndawa ĩno yũmithagia ria rĩothe rĩrĩa mũrĩmi arenda kũhanda. Nĩ ndawa ya kũhũrana na ria rĩothe rĩrĩa rĩna mathangũ marie na nyeki. Tukania mililita 200 harĩ lita 20 cia maĩ matheru. Oho nĩ makũreheire bataraitha ya kũhũrwo mathangũ-inĩ ĩtagwo Highrich. Kwĩna Highrich IP, ĩno nĩ ya gũthondeka mĩri. Highrich IN, ĩno nĩ ya kũrirũkia mathangũ. Highrich IK nĩ ya kũrutithia kĩro na matunda magĩe na cama. Oho twĩna ndawa ya tũtambi ĩtagwo Canon 700 WDG. Canon nĩ ndawa ya kũhũrana na thrips, white flies, aphids na tũtambi tũngĩ harĩ njũgũ, minji, gĩtũngũrũ, nyanya na mboga cia mĩthemba ĩngĩ yothe. Oho nĩ tũkũrehire Ngumi 500 SC. Ĩno nĩ ya kũhũrana na mĩrimũ ya heho arĩ na late blight, ona mĩthingitho ya nyanya-inĩ na waru-inĩ, nĩyo Fusarium na fungal infections kwĩ mĩmera ta mboga, minji, mĩcere ona melon. Ndawa ici ciothe nĩ ironekana nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi na mahiũ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 920 497. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro! Oi! Uma na gũkũ na ũke na banga. We, rwanjora kana rũrĩkũ? Rwa gũicũhia mũtĩ ũyũ. Ah, okay, reke ngĩũkĩona nĩ rũranoretwo hwaĩ. Nyita haha. Ĩ nĩguo. No wanyita? Ĩ. Na niĩ nyite ũyũ. Ĩ. Tũthondeke mĩiko. Ũtwarĩre Joyce mũiko na niĩ ndwarĩre Wairimũ wakwa mũiko. Rĩu we thondeka mũiko. No tige gũcũthĩrĩria hakwa. O thondeke wakwa ũrĩa njũĩ mũiko wa ũthondekagwo. Kĩrĩa ndakũnengera mũtĩ ũcio ĩ. Ĩ. Ũthondeke mũiko ũrĩa wĩ mũtwe. Ĩ nĩguo. Mũiko wĩ mũtwe waku. Ĩ. Kĩu ndakũne nĩ material. Ĩ nĩ material. Cia gũthondeka kĩ? Mũiko. Rĩu gĩ transfer material icio ĩ. Ciũke mũtĩ-inĩ ũcio. Na ndũgacũthĩrĩrie wakwa tondũ wakwa nĩ ndĩrĩcina haha rũgongo. Tondũ mũiko wa gwitũ rĩ, maitũ akima ngima rĩ, nĩ agucagia mwaki naguo mwena ũyũ ũngĩ. Koguo mũiko wa gwitũ warĩ mũirũ. Wa kwanyu warĩ mũirũ? Niĩ na niĩ wa gwitũ rĩ, haha haha warĩkia gũthondeka mũiko na kĩanda haha rũgongo nyitĩro rĩ, twacoraga mũtwe wa kamũndũ. Aya. Rĩrĩa ũtarakima naguo rĩ, no ũkerorere ũkene. Kamũndũ kau. Ĩĩ. Rĩu koguo ndingĩcora mũiko ta wa gwaku. Na nĩkĩ kĩratũma andũ mecirie atĩ Ngai no agũthondekere mũtumia? Ngai akũneaga matirio wĩthondekere mũtumia ũrĩa ũkwenda. Mũtumia ũrĩa wĩ gwaku meciria-inĩ. Tondũ kũrĩ mekwenda mũtungu. Ĩtaniĩ. Kũrĩ mekwenda gaceke. Ĩtawe. Kũrĩ mekwenda mindũrũ. Ĩ medium. Ĩ nĩguo. Na menda medium rĩ, ndeto ĩyo ĩgakorwo ĩ njega. Ngakwĩra atĩrĩrĩ Wandaro. Yes. Hingo ciothe iria ũgũtũra mũtũrĩre ũyũ rĩ, kĩrĩa wendaga kĩ mũtwe waku. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ nĩ Waimĩri atĩ kĩrĩa gĩkenagia mbwe rĩ, tikĩo gĩkenagia hiti. Atĩrĩrĩ, ke ngũcokerere. Tigana na Waimĩri. Tondũ aregeire Naivasha. Nwanyita? Ũthikĩrĩrie ngwĩre. What you need is in your head. Yes. God gives you materials only. Na kĩrĩa ngũthondeka nĩ kĩrĩa gĩkũngenia. Na Wandaro wakorwo wĩ gĩthayo, ũgũtũra wĩriragĩria thondeke nĩ andũ angĩ. Rĩu rĩ, niĩ ndathima ĩ, we ũthiĩ ũgathimũrĩre kũrĩa ũkwenda. Ona he rwĩmbo ndainĩte atĩrĩrĩ, na nĩ wanyinithagia. Wanamũka wene mũhumbe wega akagema, ndũkamwĩrirĩrie thiĩ ũhumbe waku athakare. Ĩ tondũ wa rĩrĩ, ukiona vyaelea vimeundwa, vimeundwa, mke ni nguo, mgomba ni kupalilia kaka. No tiga gũte waku nĩ kũmũhingithania na angĩ. Handũ ha ũguo thiĩ ũmwĩke ũguo acio angĩ mahuana. Waswahili wasema, Yes. usione chauza utupe, chaweza okotwa ushangae. Haya, haya, haya. Umuthi twarĩtie gĩthweri. Maũndũ marĩa twaragia rĩ, Yes. akĩrĩ mo matũigĩte muoyo. Ĩ nĩ ũhoro wa ma. Na makaiga mahĩndĩ maitũ mena ũgima. Ĩ nĩguo. Ndũgĩthiĩ na thayũ. Niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ, Ngai akĩrathima wĩra wa moko mene rĩ, arathima wa tũnua twitũ. Haya, rathimwo. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Mũrĩmi wa mbembe, waru oro ũndũ ũmwe na mboco, ihinda nĩ ikinyu rĩu ũgitĩre mboco ciaku ona irio iria ingĩ ciothe ũkoragwo ũkĩhanda na ndawa kuma kũrĩa kwa Green Life. We nawe mũrĩmi wa mbembe, nĩ tũrĩ na ndawa cia kũrũa na ngũnga kaimana. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa cia kuma kwa Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Wĩna Airtel Smarter Bundle we wĩ sawa. Waruta mbeca kuma kwa agent wa Airtel ona kana ũrĩhe kũgerera paybill, ũracokerio gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100 kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta mbeca ona kana gũtũma. Rĩrĩa ũratũma kuma bengi-inĩ yaku nginyagia Airtel Money, ũracokerio mbeca iria wahũthĩra gũtũma 100 kwa 100. Tuĩka smarter. Smarter Bundle nĩ ĩiganĩte. Amũkĩra 30 GB o mweri, ndagĩka 400 cia kwaria kũrĩ networks iria ingĩ, ũkahũra thimũ kuma Airtel nginyagia Airtel hatarĩ marĩhi, na ũgacokerio gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100 kĩa mbeca iria wahũthĩra kũruta kana gũtũma mbeca na Airtel Money harĩ o ciringi 1000. Smarter Bundles nĩ ciiganĩte kũhũra thimũ, kũ-browse, gũ-chat na Airtel Money. Hũra star 544 hash o rĩu. Airtel, a reason to imagine. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Nĩkĩ gĩgũtũma hema wakwa ũnjĩre ndũkũnyenda na hatirĩ na gĩtũmi na wakiroki na ũĩ twendanire hĩndĩ ĩrĩa wendo warĩ bata itiga rĩu wacenjirie no gĩtuĩka wa mbeca warĩra ũkehĩta na thoguo ũkoiga ndũkandiga ũkĩũragia nĩkĩ gĩthĩna ũkĩnjiganania nakĩo ĩ nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo ĩ nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo. Ndĩkĩagaga mũtegi ema waithĩra ĩ nĩrikĩtio gĩturenge nĩgũtegwo na mwere kwĩrĩrwo mĩgũnda ya macani mĩna rukĩrico ĩna buroti na marori irĩ na ikuru ũkerwo nĩo gĩothe Mũthamaki ndũkana thĩna rĩngĩ ũkariganĩrwo nĩ thibaga emaĩ na ndiure nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene ĩĩ nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene. Kakiriraga kuri nduma nyingĩ ngũireketie gũtura ũgĩcaria ngumo hũthĩra kahinda ka ũirĩtu ũyũ waku wega tondũ ndũkawona rĩngĩ tene na tene ndũgakorwo nĩ wendo ũraiyĩrwo oro wa kahinda ũkĩona gĩkeno cia maratathi kũrehwo igũrũ we gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirio ngĩ kĩo gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirio ngĩ. Otangĩũria twendanirie atĩa na ndarĩ na thĩna nĩndakũhete mwĩhoko nĩngakũhikia rĩ ikĩro cia thĩna na mateso tũnonio nĩ wendo na ndũrĩ waigua ngĩkwĩra ndĩ mũboeku ndeyũmagĩrĩria ta ngamĩra werũ ũtarĩ maĩ nawe ũkanyonia ũrĩa ũtakaniga nginya ũkũrũ witũ manyairĩ kanua itirenda ũiye ma wakwa ĩĩ manyairĩ kanua itirenda ũiye ma wakwa. Wendo ngoro-inĩ yaku ndirĩ ũndũ ingĩgwĩka no maru ĩtangĩturia tũthaithe ta kana tiwe ngwĩringĩrĩria warũrage nyũngo igĩrĩ no yahota gwĩcurĩra guoko ndĩone rũriĩ na thiũkerire ũgĩcoka ndĩkunye moni ĩ na thiũkerire ũgĩcoka ndĩkunye moni. Anini ngwĩkĩre ndebe werirwo twaraga mũndũ ema mũirũke wa ĩmweria ĩtaga nyoko thiĩ tugũtirũ itambica ici wonaga wega makinya mawendo igakũririkanagia harĩ makua kwendete tũtingĩũranwo tũcemania we ũngeithagie ĩ tũtingĩũranwo tũcemania we ũngeithagie. Leta. Shama, shama, shama. John D arurutagwo Emma Waithera Living Sweet Sounds 11 cia hwaini arĩ wiki ĩtũkie ndagĩka 25 agũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya cũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Tũraigua amusuri ona rĩrĩ ona airĩtu aya wona tũkĩenda kwĩragwo atĩrĩ gũtinda werũ nĩ kũmenya rĩmwe mũndũ nĩonaga ta hihi airĩtu arĩa maumĩte gĩcagi rĩ ta moka Nairobi rĩ ta makoragwo me bara kana ũkona ta hihi mũirĩtu Ũrereirwo macamba-inĩ rĩ, ta atarĩ mũcanũku, of which that is not the case. It is not always the case. It is not always the case. Akĩrĩ It is kairĩtu true, karaumĩte eh. gũkũ Nairobi, Ehe. mani karathi karerwo kaharagĩrie irio Ehe. kuma o rũcinĩ, Ehe. karoria makũrĩa kĩ, karerwo kamũtheri nĩ kega Ehe. nĩgetha marugĩrwo kamũkimo. Ehe. Wanona thaa 6 Ĩĩ. karahũrire cari yayo thimũ ĩ mũgũnda. Ehe, kaenda atĩa? Kamĩra atĩrĩ, Eh. "Babe, Ehe. hii gĩtheri yenu iko na food color." Kwa nini? Ani kararugire mbembe cia kũhanda. Oh, cia piniki. Na nĩ ũĩ, na nĩ ũngĩhũta wega. Ndũkanjie no ũrĩe mbeũ we. Ũngĩhũta wega. Ũngĩhũta wega rĩ, cingĩthambio wega na gathamuni rĩ, kana na, kana rĩrĩ ũwe ithe ndawa ĩyo ndĩkoragwo gũkũ igũrũ tu, ithe ndĩrĩ haha rũa-inĩ, no ngai ĩyo ndũnyuagwo. Aca. Ah, ndũngĩgĩkua ĩ, ndũngĩkua nĩ ng'aragu, no ũragirwo nĩ kũharwo, no ti ng'aragu. Ĩĩ. Aca, kairĩtu mani gũkĩruga mbembe cia kũhanda ningĩ. That is ona kĩndũ kĩngĩ nyonaga niĩ ndingĩkua nĩ ng'aragu kĩrĩa ũrĩ nĩ ta rĩu mũkũrũ ahande waru last week. O hĩndĩ nguha ciĩ njerũ. Na nĩgetha mũkũrũ ndakanamenye nĩ twarĩire waru ciake rĩ, ciendaga kũrengwo na gũkũ thutha, ũkamĩgarũra ĩkarora igũrũ, bata nawe ũhukahukũrie. Ndiũĩ kana Ĩgacomora kanyamũ kanini igũrũ ũguo, ĩgacomora kanini igũrũ. Na nĩũĩ waru ĩngĩneneha ũguo, nĩ ndonire, ndiũĩ nĩ kũ ndonire, nĩ ciatũragwo ũguo, ũgatũra ũũ na ũũ, ĩgatuĩka matũmana, ũkahanda ciĩ mbegũ inya. Nawe ũkorwo wĩna gĩthomo kĩu mũno mũno mũno. Ah, ũkorwo nĩ ũramenya ũrĩa ũreka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wonaga kĩwaru kĩrĩ na kũu thĩ rĩ, gĩkoragwo kĩrĩ kĩa rangi ũrĩkũ? White. White. Ĩ nguha yumaga ĩ ya white, yũkaga kũgĩa green yaumĩra haha igũrũ, kũmaanisha atĩa? Nĩ hĩndĩ ĩrenda kwambĩrĩria photosynthesis. Ĩĩ, ĩna kũrĩa thĩ ĩkoragwo white. Ĩrĩaga kĩwaru kĩu kĩo kĩenyewe, nĩkĩo kĩna O irio nĩkĩo ciayo. irio. Ona mbembe hĩndĩ ĩrĩ na kũu thĩ rĩ, ĩrĩaga mbembe o nyenyewe. Ona mboco rĩ, ĩrĩaga mboco yo. Na atĩrĩrĩ, ona gwatũra ũũ rĩ, maita maingĩ ũngĩaga ũtaaramu rĩ, ndũĩ nĩ gũtihia. Nĩ ũgũtihia, ĩĩ. Gũtihia rĩ, no gũbuthie. Nĩ gũkũbuthia tondũ nĩ gĩkũingĩria maĩ thĩiniĩ. That is number one. Number two, no kĩnine irio mbere. Ehe. O mbere hotete gũturũkia kiumĩre igũrũ wa tĩri. Rĩu rĩ, twĩ ndagĩka 28 thutha wa thaa 11 cia hwainĩ, tũkuoya thimũ cigana ũna. Arona tũtanakinya kuoya thimũ rĩ, twambe tũgeithie mũndũ gwĩtwo Felix Kĩarie. Oh, yes. Na wamũgeithia? Ndageithĩka mũno. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Michael wa ngathĩti? Ehe. Na wageithio nĩ John Mũthoga? Ehe. Na wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ, wĩtagwo Jane Maina, auga ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Na wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Ngigĩ Juthubu, nyarauga ngũgeithie. Nĩguo. Na harĩ njamba ĩngĩ ya Arsenal ĩkugĩte atĩ tũtirĩ twamĩgeithia, na ũndũ ũcio ndũratwarana nayo wega. Nĩ ĩgeithĩke mũno ĩyo Rĩu ya Arsenal. Ĩgwĩkĩte atĩ ĩgũtũmĩte rĩrĩ, ĩgũtũmĩte message kĩndũ twendi kĩndũ we, o ta twendi kĩndũ. Reke ndĩmĩethe o ĩno, ĩtagwo rĩrĩ, Njoro wa Arsenal. O njoro wa Arsenal. Kuma Njabi-inĩ. Ĩkugĩte tũtimĩgeithagia. Nĩ ĩkĩgeithĩke mũno. Rĩu Njoro wa Arsenal ithe ndakĩgeithio, ithe ndakĩigua kenete. Kabisa. Rĩu 11:30 twambe tũneane mbeca. Nĩguo. Tũcoke tũthiĩ na mbere. Nĩma. Rembesha Maisha. Rembesha Maisha. A ciringi ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, ciringi 10,000 kuma kwa Rembesha Maisha, icio nĩcio tũgũkorwo tũgĩgũkinyĩria narĩo rũciũ rũcinĩ. Ndũkae kũriganĩrwo atĩ kũndũ gũkũ kwĩna jackpot, nĩ jackpot ya ciringi ĩmwe, igĩrĩ, ciringi 500,000, 500,000. Tomorrow is on a Tuesday, ũguo twĩna mbeca ciaku. Ĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha nĩgetha tũhote gũgũkinyĩria mbeca ici. Ũkũingĩra atĩa? Ũkuoya thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, ũingĩre ha paybill, ũgũre voucher ya ciringi 100. Paybill number nĩ 52 52 41, account number Ĩkĩra kiugo Inoro, nĩ tũgũgwĩtĩra ciringi 10,000. Ici ciothe nĩ kuma kwa Rembesha Maisha. Oh yes, icio nĩ cia kuma kwa Rembesha Maisha. Rĩu ningĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgũtwara gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Kingston Vodka. Nĩ tondũ kũrĩa gwa Kingston Vodka no gũkũririkania tũrakũririkania atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo party checklist yatua gũikio kabirũ, ĩgaikio kabirũ gũgatigĩrĩrwo atĩ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Kingston Vodka. Nĩ tondũ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Kingston Vodka, kũu nĩ gũtũngana na mwago, kũu nĩ kũnyitana na kĩndũ gĩgwĩtwo form na mpango wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩnyuo gĩthondekere gũkũ bũrũri-inĩ, triple distilled, made for Kenyans by Kenyans. A party checklist, Kanyamchom, Mbogi Kamjesh, ana ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Kingston Vodka. O kũrĩa guothe ũngĩkorwo gũkũ bũrũri-inĩ, akũrutia ungwaro gũkũ Nairobi, Paipu, Thika, kũrĩa Kiambu, LD, Uasin Gishu, kũndũ gũgwĩtwo Nax, Nakuru City, andũ rĩ handũ na hamwe ũngĩthĩngĩrĩria gwetha kĩndũ gĩgwĩtwo Kingston Vodka ũtuĩke mũtikuonana. Ona mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndakae kwenderio na kana akenerera Kingston Vodka. Ũnyui wa njohi gũtarĩ gĩthimi nĩ ũgwati tu kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndũkae kũnyua njohi ũcoke ũgatwarithia ngari ona kana macini. Kingston Vodka, a truly Kenyan, truly authentic. 0722 200 720, 0735 989 989. Jambo. Ndona elimu mwina karwimbo. Ĩni. Ũcio nĩ Kariuki wa Rwamwa ndikĩrĩ wa Country Valley. Country Valley moiga atĩa? Gũkũ twatha gwĩcũacũa. Nĩguo nĩguo. Rĩu reke ndĩmaikie kuo nyambĩre na HCLC mũrĩithi wa Kang'ara, Nĩguo. Gĩthĩna Njoroge wa Kawangware na mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu. Ndũmĩrĩri rĩ? Njogona wa irimũ. Ĩĩ. Kũhana atĩa? Gũtikĩrĩ na ũru mũndũ gwĩtwo Bita Gĩthĩna. Ĩĩ, na thiĩ na karuta ngeithĩrie karwĩmbo mũkũrinũ hau. Nĩguo nĩguo. Gũkũ Country Bus kwagĩrĩte mũno no inono tũrathikĩrĩria. Nĩguo. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga rĩ. Ĩĩ. Ndirango wa farm ko njamba wa makutano na mwarimũ Jagoni rĩ. Ehe. Kariũki wa Erũ wa Mwania, mũndũ ũgwĩtwo Samuel wa Miriam arĩ Magĩna rĩ. Othe na maina wa magũrũ matigaikare haha mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Chonjo, hello. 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 Jambo. Mũndũ wa irimũ. Kũhana atĩa wa kĩgogo-inĩ? Ĩĩ nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyerĩ. Ĩĩ. Gũkũ gũtirĩ na ũru no thũmbĩ na rũhuho. Nĩguo. Ndũkĩgeithie mũndũ wa gwitũ hau karwĩmbo arĩ o kuo. Niĩ ndirĩ kaũru wa njohi Nyĩrĩ kwerwo atĩa? Gũkũ Nyĩrĩ nĩ kwega wega no mbura yuraga o mũthenya o mũthenya. Ehe. Na tũgagĩkenera Ngai nĩ gũturĩria mbura tondũ mĩmera already nĩ tũhandĩte nĩ kũmera. Ehe. Kĩrĩa patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara ũkĩoha harĩa hau Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Ndirango wa Bamukomu arĩ o harĩa Cagana. Na Michael Njogu Fantastic arĩ o harĩa Kĩbĩrĩguĩ. Nĩguo. Othe nginya mũndũ ũgwĩtwo Hosana wa Kutusi na Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa Skuta ndĩmere atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Moke haha nginya mĩrĩ mũthoni wa cira nginya maina wa magũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kĩhinjo nĩ wa Kĩgogo-inĩ Rebeca Maisha. Kabisa Nyĩrĩ rĩ. Mũthĩ matinaruta wĩra. Nĩkĩ? Andũ a thoko nĩ mauma na kamũgomo kidogo. Marenda atĩa? Matirenda thoko ĩyo marerĩirwo nĩ president. Nĩkĩ? Mani tũũndũ tũmwe tũrabakibaĩra president witũ. Mararega thoko nĩkĩ? Nĩ maraheirwo mirioni 200. Ehe. Okay, ti kũheo, nĩ marerĩirwo mirioni 200 make thoko. Thoko ĩrĩa ĩtagwo ya Mudavadi. Ya Mudavadi. Ĩĩ. Na ti nini mĩeri 6 kuma yarĩka. Thoko ĩyo ĩkĩte ũguo ĩ, nja ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirio na matuka na kũu thĩinĩ nĩ ĩrĩ nduka ingĩ. Then nĩ kũrĩ andũ makoragwo rĩu na tarĩ tũvibadaski kũu ũguo. Rĩu nĩwe ĩratuĩka ya kuona mirioni magana maigana? 2. Na nĩ maraumĩtio nja hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha ĩrinovatwo. Rĩu wamĩrora ũgakĩona no thoko njega. Rĩu president aracoka aroka aramahe mirioni magana maigana? 200. Rĩu marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ mirioni ici 200 rĩ, number 1 mwauga twake nacio rĩ, tũkũwamba kumio nja na thoko itũ rĩ Ndĩbataire mbeca icio. Ehe. It is not ti ũndũ urgent. Tũgwĩkwĩra kĩrĩa gũtuo state of the art. Rĩu state of the art rĩ, atĩrĩrĩ, thoko state of the art mũriũ rĩ, Ehe. gũtirĩ mũndũ Ĩkĩgĩe ũngiumaga ngoroba hihi gũtirĩ igũrũ. mũndũ ũngiumaga na rumo rwa goka kũgũra Nyĩrĩ tondũ nĩ ya ngoroba. Gũtirĩ mũndũ ũngiuma Karatina oke kũgũra tondũ mũrakĩirwo thoko ya ngoroba. Hapana. Customer no arĩa Ĩĩ. ko kwĩna mũgiginyano andũ mataraiganĩra rĩ, no yakwo ya ngoroba. No rĩu nĩ maiganĩire. Ĩĩ, terĩa terĩa nĩ Kongowea. Ta Kongowea ona ya Karatina. Ya Karatina nayo nĩ ĩrĩ na it's igũrũ. So big. Ĩĩ, no nĩwona rĩu nayo Karatina, endia na agũri marĩ aingĩ. Nyĩrĩ rĩ, me sawa. Nĩwanyita? Tondũ nĩo makiũĩ rĩu nĩ magũthiĩte. Kĩrĩa maramena nĩ inconvenience ya kũrutwo nja. Ĩĩ. Kana nĩ thoko biũ matarenda ĩcenjio ũndũ. Thoko ĩyo nĩ njega ũguo ĩrĩ. Ĩngĩrĩ thoko ĩna kamburo na indo ciothe na ndĩarahaga maĩ na ĩna gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Ĩĩ. Na ĩna cioro. Na ĩna cioro Na na bafu. Na bafu na kila kitu na customer irĩ kuo. Rĩu nĩ magũthiĩte kwĩra president matikwenda thoko ĩyo, mbeca icio rĩ nĩ itwarwo kũndũ kũngĩ kũrĩa irabatarania makĩria. You see, Nyĩrĩ kwĩna tũmathĩna tũngĩ tũngĩakuona mbia icio tiga thoko. Ĩĩ, ta bara kana Nyĩrĩ thĩna wa bara ti Nyĩrĩ thĩna mũno. wa bara ti mũno tiga no kana hau haitũ karĩa ngwĩraga ithuĩ no tũkuaga andũ na macera na kabara kangĩ kaumĩte gĩtugĩ gagathi gĩa karu Kana gakaumĩrĩra kĩna. Anga ndĩkĩmũrĩrie cieni kana nĩ ekũmwakĩra. Cieni ti wa gwitũ. Ona no amwakĩre atarĩ wa kwanyu. Mũrenda bara kana kana mũmbunge? Nĩ hinya tondũ ona gwake ti kwega mũthuri. Ona gwa cieni rĩ, ona gwa cieni ithuĩ akorwo nĩ kũrĩra tũrarĩra ũthaya rĩ, gwa cieni nĩ mbu marauga. Mũndũ wa mũico kũigĩrĩra rami kũu arĩ kanyinyi kega na harĩa atigĩire ndionete kangĩ ona kanini. Aca nĩ irakwo, nĩ irakwo kuma rĩrĩ. Cieni, ĩrĩ ha? Nĩ irakwo kuma rĩrĩ. Na tũtirauga gũkomĩconi, tũrauga andũ tũngĩthiĩ tũkore andũ caiti. Ũraya yothe rĩ, gũtirĩ andũ arekĩrwo rami. Na nderwo atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa na nderwo nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Diva Kanjũra Diva. Waru icio ciĩkagwo ũguo ĩ, iria cihũragwo ndarĩ rĩ, ciambaga kũhakwo mũhu nĩguo cigirio, nĩguo cigirio kũbutha, nĩguo cinine acidity. Acidity. Rĩu nĩ acidity ĩyo ĩraninwo ya tĩri nĩguo yũke ĩtũngane na basicity ya mũhu. Ya mũhu. One hũ. Ona mũtumia agĩcitinia rĩ, ona to nginya itinio maita mana. Nĩwona waru ici ndungu, hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na waru nyingĩ rĩ, mũtumia nĩ atinagia o arenga rĩ, gĩkĩ akoa nakĩo gĩkĩ kiumĩtie tũnguha rĩ, agaikia haha mũhu-inĩ. Araharĩria gĩa kũhurĩtie kamũhu, ũkona igĩrĩra, akoya kĩngĩ akarenga gĩkĩ akarĩa gĩkĩ akahanda. It is done. Nĩ gwĩkagwo ũguo. Kana ũkĩananga irio. Njokia Rware. Rware rĩ, rĩu nĩ magũgĩthiĩte mauma na kamũgomo kanyinyi, magĩthiĩ gũkiuga thoko ĩyo korwo no kũhoteke yage gwakwo gwĩ kũndũ kũngĩ mabataire mbeca, of which I support them. Mekwenda atĩa? Marenda atĩa? Marenda atĩa? Ũthaya tũmathĩna ti tũnini. Mirioni icio 200 rĩ, ũcingĩneanwo ũthaya rĩ, andũ othaya mangĩenda ta nĩ tũtue tũmerwo atĩrĩrĩ, gĩthurei utility program kũu. Project ĩrĩa makwenda, ta rĩu rĩ, thibitarĩ rĩ, kono iheo county rĩ, no hote ku upgrade, no hote ku upgrade thibitarĩ. Ta ũguo ũguo biũ. Ingĩheo county, tondũ county nĩyo thibitarĩ ĩkĩrĩ under county rĩ, no i upgrade thibitarĩ. O thibitarĩ ũrĩa wĩ ũthaya nĩ wa Thibitarĩ ũrĩa ũrĩ ũthaya ũcio nĩ wa National Hospital. Ũithĩ ti ũyũ wa Kenyatta? Ũrĩa wa Kibaki. Mwai Kibaki Mwai Rifaro. Kibaki Rifaro. Ĩĩ, ũcio nĩ national. Ĩĩ, nĩ national. Ũguo indikĩũĩ ka mbeca icio no igĩthiĩ kũu. No korwo no kũhoteke rĩ, thibitarĩ icio no i upgrade-wo. Na kwĩna dispensary ingĩ irĩ kũu. 200 million is a lot of money. It is, It is a lot of money. No muone na tũthondekerwo kabara ka hau haitũ ngorano kũngĩkĩhoteka. Na mirioni 200 handũ hacithiĩ ũthaya igathondeke thoko nene ya Mudavadi rĩ, cithiĩ cithondeke kabara ka ngorano. Ĩ, no ti ciothe. Ai, ithuĩ kabara gaitũ tũrakĩenda o mirioni 1 peke yake. Ah, ĩmwe to ũkĩmobira ici arata. Ũrakĩmobira ici arata, ithuĩ nĩ ithuĩ thirikari. Salimia Promiso. Tũmĩhe kura na tũmĩhe bara. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, kabara kau ka ngorano rĩ, Ũngĩmobilize arata rĩ, arata tu rĩ, ndũĩ no getwo karwĩmbo rũndi Aca. kana karwĩmbo rĩni, kau nĩ karĩni. Eh. Wona na hau hahitũ korwo nĩ harĩ thukuru, no mobilize arata na tũthondeke thukuru kana thibitarĩ kana mocarĩ. Kana mocarĩ. Ndũĩ mũngĩgĩkĩrwo mocarĩ na hau mũtigĩtire mũgĩkua andũ na macera Aca, naho kwambatia. haitũ hatirĩ handũ hangĩiganĩra mocarĩ. Nĩkĩ? Ĩ na hau hakuhĩ rũĩ. Eh? Ĩ na hau hakuhĩ rũĩ. Mocarĩ ĩkuhĩrĩirie rũĩ-inĩ. Ithuĩ mũtiĩke kwambĩrĩria o wĩra ũngĩ ningĩ wa kũrutaga rĩu ningĩ ithandũkũ rũĩ mũkambatia. Wega, no wega, no wageithio. Ndageithĩka mũno. Nĩ mũndũ wĩtwo Wawerũ. Wawerũ wa Umoja Serious. Nĩ ndageithĩka mũno, Anasema Wawerũ. kusalimie na akũigua mũgeithĩrie investors a kũrĩa Limuru arĩa merĩgĩte gũkundio thiki hamwe. Ĩ, o ĩ makundire thiki na nĩ nĩkĩ kĩratũma nginya thirikari ũigue kĩambĩrĩria tũ project ta tũu, president athiĩ akambia ka project ta kau ũguo, nĩ tondũ ona kange mbeca icio ingĩaga kũneanwo rĩ, you can't demand for it. It is not a need. Ti need ĩrĩ na kũrĩ ĩrĩa atĩ ĩngĩmũraria mũtarĩ toro. Hapana. Nĩtwerirwo thoko ĩno nĩ ĩgwakwo, anga kĩ. That one will only come as a political statement. No rĩrĩa mũrĩ hamwe ũguo rĩ, nĩ hinya mũno mũririkane nĩ mwerĩirwo mirioni 200 cia gwaka thoko. Ngumu sana. Nĩ ũndũ wĩ hinya. Nĩ ũndũ wĩ hinya. Nĩ ũndũ wĩ No hinya guo. mũngĩrwo thibitarĩ ĩno nĩ ĩgũthondekwo na mũthiaga kũraihu rĩ, waigua ruo rĩ, kaũndũ kau nĩ ũrĩkaririkanaga. It is true. Wanyita bara mũngĩrwo nĩ ĩgũthondekwo rĩ, mwakwama rĩ, nĩ mũrĩririkanaga. No nĩ hinya mũno atĩ mũkorwo mwĩna gathering ya hamwe mũririkane thoko mwerĩirwo na nĩ ĩgwakwo Nĩ ũndũ na wĩ nĩ hinya. njega already. It is true. Wanyita? Rĩu nĩkĩo wonaga rĩmwe thirikari ĩkiuga tũ project ta tũu, nĩgetha tondũ mũtikũririkana mũno, gatiramũhutia ngoro mũno. Ah, hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga kwĩna maĩ, no nĩ mwerĩrwo maĩ ma irrigation rĩ, nĩ hinya mũno ũigua andũ nĩ mara demonstrate nĩ maĩ ma irrigation. Nĩ ũndũ wĩ hinya. Nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa gũkara rĩ, mũhutio rĩ, rĩu nĩrĩo mũngĩthi kũdimandi harĩ thirikari. True. So rĩu nĩ ĩhotaga gũthakĩra o hau gatagatĩ-inĩ. Nĩ hinya mũno ũkore andũ maragoma atĩ tondũ thoko yao ndĩakĩtwo ya ngoroba, provided ndĩraura na ndĩrĩ tĩri na andũ nĩ maraiganĩra. It's very hard ũigue mũkĩnegenera thirikari. It is true. Nĩ wageithio nĩ Felix Kiarie. Nimesalimika sana, Felix. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Sharon Mutoto wa mama. Oh yes. Nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mũga wa Bidan. Nĩ wageithio nĩ Esther Karanja wa gwa Kairũ. Na nĩ wacoka wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Miriam of Nyamakima. Nimesalimika sana. Thikũ ici etagwo Miriam Millions. Eh? Miriam Millions. Nĩ ũramũheire karĩtwa kau? Eh? Ũramũheire kau karĩtwa? Millions. Akĩhaneko. No ngamatanya mũndũrũme, ona mũndũrũme rĩ, ona mũndũrũme akuaga na matanya. Rĩu, no matanya. Harĩ ũndũ ũngĩĩta millions ĩ, harĩ ũndũ ũngĩĩta millions ĩ. Ĩĩ. Ũcoke ũhane mathiriba, ũhane rũtereng'ũ. Ageithio Kwega mũno. Nĩ aliciwa ihenya. Ona kana iria ciokaga gũthomera public school na gũkũ, no na gũkũ Nairobi nĩ riikarĩte wega, no kũrahĩngĩca na hihi mũkũrũ na mũthee marakorwo matarĩ kimoja. Caria karehwo kwa guka wao. He gathukuru karĩ na kũu gwitũ getagwo rĩu no ngwĩre rĩtwa tondũ nĩ gathirire. Kutu. Kutu. Nĩ gathirire tondũ nĩ gathirire kutu rĩ, no ngwĩre na rĩtwa getagwo Joseph Preparatory. Rĩu rĩ, mani kanda ĩngĩ ĩtagwo John rĩ, John rĩ, mũthee wao atuĩka sawa rĩ, na ti sawa atĩ ũguo ekire ũguo ĩ, Joseph Preparatory rĩ, yendaga gũthondekwo mwene vision ĩrĩa arĩ nayo rĩ, endaga kũmĩthomithia na curriculum ĩrĩa ya America ĩtagwo G IGS IGCSE. Ĩĩ, endaga kũmĩthomithia ũguo. Rĩu kwĩna upper senior na lower na ũguo. Rĩu rĩ, baba John rĩ, akĩheo wĩra ake senior e bundi, akiuga atĩrĩrĩ, nake nĩguo acokie guoko rĩ, egũtwara ciana kũu igathome international. Igathome international, igathome international. By the way, ĩtagwo Jose International Preparatory. Anga ena kaũndũ ũguo yathogothanĩtio. Rĩu ĩ mani mwene Jose rĩ, mwene rĩu uniform ciao rĩ nĩ ciamenyekaga tondũ gũtiarĩ uniform yahanaga ta ĩyo. Limuru rĩu kwĩ kaũndũ mathukuru mathiaga uniform Ĩĩ, ikarĩana, ũgathiĩ kũhana, either kanyatha, ũkaigua atĩrĩrĩ, gacati, ĩĩ. Ĩno na ĩno nĩ ihanaine tiga burana, Tiga no burana. nayo burana ĩno ĩhana yarĩa Ya, one. ũguo. Ĩĩ, Na werĩ cati na kanyatha nĩ ihanaine, mararegana na burana tondũ ĩhana yarĩa. Ta ithuĩ rĩ matukũ mau twĩ ngenia rĩ, kana iria citahotire gũthiĩ ngenia rĩ, ciathire thukuru ĩngĩ. Rĩu tondũ ĩrĩa ũkuoyo ndigũkwĩra, no mũgutho rĩ na cati rĩ ihana cia ngenia o tiga burana. Na ĩkahana ya burana yayo ĩhana ya Kamĩrĩthũ primary. Ithuĩ na ithuĩ rĩ, kagonye rĩ, kagonye rĩ, ithuĩ twathomaga na kaki, cati cia kaki na thurari cia kaki. Gaki. Ĩĩ, na burana ya ngirini. Ehe, ngirini. Ĩĩ. Gathukuru kau ti kega noguo karĩ. Kijani kibici hata rĩu nĩ yatuĩkire boarding na ĩkĩneneha. Oh, okay. Nĩ inyuĩ mwamĩthũkagia. Nao ngao cirĩ makoragwo na dress ya ngirini na blouse ya yellow. Aya. Rĩu nĩguo Kamĩrĩthũ kahana mami magĩthoma kuo. Nayo Ũguo rĩu hatarĩria. harĩa aitũ mũrĩmo rĩ, mani cati ciao ciarĩ cia yellow boys, rĩu ciatũmwo makahana tarĩ o ene ngao ci cianyu. Rĩu ithuĩ tondũ tũtionete rĩ, ĩndĩ ũrĩa ihĩ ciatũmagwo kũrehe marũa, rĩngĩ irehere hendi. Ĩreta. Ciana ĩyo irehe, twaugaga atĩrĩrĩ, ngai ĩ, ine tũirĩtu twĩna ibandĩ. Rĩu rĩ kĩoneki kĩa mwene Jose rĩ nĩ gĩacokire gĩkĩhotoma kĩoneki na nĩo kĩ rĩu to mũndũ ume nake mĩrurumo na kĩrĩ ũmwe kana ĩrĩ. Mũrurumo nĩ wa mĩingĩ. Rĩu Baba wa John. Baba wa John rĩ, rĩu a John rĩ, Kĩnyatha wĩtĩkie nĩ thukuru warĩ wa riri kĩa waiti, Kĩnyatha kĩa waiti kĩhana kĩremba. We. Kĩnyatha. Na nĩ kahĩĩ. Na nĩ kahĩĩ na kaburana gatune, rendi, rĩu nĩ rendi na waiti. Nĩwona kaũndũ kau eh? Karabatara o ngirini gatuĩke bũrũri. Gatuĩke bũrũri. Kana plate gahana gakari ka nyama. Rĩu rĩ mwene kĩoneki kĩa hwa rĩ, ũyũ rĩ, ciana gĩkĩbindwo atware kũ ciatũtigĩte gwo Kamĩrĩthũ twĩ kĩndũ 4, cigĩcoka twĩ 6. Na Jose rĩ, gũtiaragio gĩkũyũ, ithuĩ twaragia gĩthai. Gũtiarĩ problem. Kuona secondary rĩ, tiga nĩ Mr Kang'ethe, na ndiũĩ atũire kũ, tiga nĩ Mr Kang'ethe woka gũtũma twarie gĩthũngũ twĩ secondary rĩ, ai, ithuĩ twarũrĩte Inoro nginya form 3, na nĩ twagomire maita merĩ. Aya. Ĩni. Nĩ kũringĩrĩrio thiomi ingĩ. Tũrũmie rũthiomi rwitũ rwa ndũire. Mwarimũ ũrĩa wambĩte gũka mbere gũtũtigithia gĩkũyũ rĩ, etagwo Mr wa mũgũnda, aumĩte one of the best schools. Ĩĩ. Agĩũka akiuga tũgũtiga kwaria gĩkũyũ, na harĩ handũ twathiaga na harĩa kona-inĩ mwena ũrĩa warĩ rĩ wa kwa wa kũrora na kĩanda, harĩa handũ twathiaga na hau ũguo, na twendaga gũikara hau tondũ ngao citiokaga, nigetha wona gwakorwo gũkiura rĩ, tondũ harĩ na canopy ũguo rĩ, andũ ũtinda ũgĩthiĩ yura-inĩ kũmatua o hau rũgiri-inĩ. Agĩũka akiuga hau nĩ out of bound, akiuga ũtirĩ kwaria hĩndĩ ĩngĩ Inoro. Ai, twambire kũmũhũra na mahiga mena tukũi. Mũkĩrega arĩ ũregani. Tukũi-inĩ. Tukũi ũyũ nĩwe warĩ gateman, no arĩ collateral, ihiga rĩu tiwe rĩathiĩte harĩ we. Tukũi, tukũi, ongorwo nĩ tũnyama nĩ kamũkua tũhũ. Ũcio rĩ, ai, akĩona nĩ agũthirĩra kũu. Ũcio agĩthiĩ. Rĩu nĩrĩo twareheirwo Mr. Kang'ethe. Ah, ũcio arĩ mũthuri na nuthu na nĩ nyendaga kũmenya kũrĩa atũire. Ndagĩka cia- Kang'ethe arĩ mũthuri warĩ mũkũrakũrũ we. Tondũ nakorwo nĩ aumire cukuru itũ agĩthiĩ cukuru ĩngĩ ngwĩciria athire kũritaya. Arĩ mũthuri. Akũroraga ũguo na ndakũhũrĩte ũkora. Nĩ maitho. Ndundu yahana baba wanyu rĩu akũroraga ũguo rĩu nĩwe watũninĩire gĩkũyũ na atũninĩire kahora. Twagomire o rita rĩmwe tũgĩtemenga marigũ igwa kĩ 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 tũkĩrĩa cukari. Tũgĩthiĩ kwa ndiũ kũmũcuka. Gũcuka mwarimũ. Gũcuka principal. Twathire nginya kwa ndiũ thaya mani. Twathi tũkĩhoithio nĩ kĩramba. Kĩramba arĩ mũhonoku na arĩ mũgĩ mũno. Kĩramba agĩtũhoithia na agĩkũmithia roho ũcio mani. Wakũgomaga. Ĩĩ, na tũkiuga tũkĩaria rĩu hau ta athuri a mĩthee mani rĩu rĩ handũ ha kũgoma rĩngĩ mĩthee rĩ tũcokei thukuru tũthi tũikare o kũu rĩu twetĩkĩra bata rĩ gĩkũyũ kĩeherio kahora. O gĩtikeherio ũguo marenda gũtwehereria. Tondũ communication nĩ yathũka. Kana ĩrĩa yaragia na thiomi yatwĩraga ona nyongi nĩ ĩgimaraga. Ona ningĩ ndĩgĩtuagwo iria o ũguo. Hapana. Nĩĩrekagwo ĩthiĩ o kahora. Ĩthiĩ ĩkĩnyihagĩrio. Tũgĩkĩrĩkanĩra ũguo. Kuma hau thaya tũkĩambata. Tũgĩthiĩ o thukuru. Rĩu tũgĩthiĩ na tũkĩingĩra irathi. No rĩu principal ũcio Kang'ethe acũthĩrĩria rĩ akĩona twahota gũkorwo na kĩũndũ tũrabanga ta gĩa gũcina thukuru of which tũtiarĩ na ũru. Akĩona twahota gũcina thukuru agĩcoka o thaya agĩthiĩ agĩũka na GSU tũtarĩ tuona. Kũingĩha. Twathondekirwo meni. Tige nĩ tondũ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Kingston Vodka no gũkũririkania tũrakũririkania atĩ hĩndĩ ĩyo gũtua gũikia ritho ũhoro wĩgiĩ checklist ya mwago ũrĩa ũbataire hĩndĩ ĩrĩa warĩkia mĩhang'o yaku ya oro mũthenya, hĩndĩ ĩrĩa wathura kũ relax, hĩndĩ ĩrĩa wathura gũikĩria, nĩ wega hĩndĩ ũrang'etia tũindo tũrĩa ũbataire, hĩndĩ ũrabatara gũcũthia kĩndũ gĩgwĩtwo tools, nĩ wega wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Kingston Vodka. Kingston Vodka mwaka wayo nĩ atĩ ndĩrĩ handũ ĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ ĩthondekeirwo o kuo nĩ a Kenya magĩciria ũhoro wĩgiĩ a Kenya. Ĩno nĩ triple distilled na makĩria ma maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkũmĩkenera na ithimi citiganĩte, kũrutia gakuo ta nuthu ona ningĩ o mzinga. Kingston Vodka ũgũtũngana nayo o harĩa hothe ũtonyaga, harĩa ũtonyaga mwago-inĩ ũtigĩrĩre atĩ nĩ wakunda kĩndũ gĩgwĩtwo Kingston Vodka. Ĩno ndũkae kwenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi gũtarĩ gĩthimi nĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. No na ningĩ nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa weciria tu ũhoro wĩgiĩ kĩnyuo kĩrĩa gĩkwagĩrĩire, nĩ wega wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Kingston Vodka. Truly Kenyan, truly authentic. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra-inĩ ya ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, marika merĩ ma wathani, ndĩ wa Maina, ngaciarwo nĩ Mwangi na nĩ ndĩ kamwe cabuno. Gĩkũyũ ũĩ ndakuona ĩ ndaririkana atĩrĩrĩ ĩka watonya ta mũthuri wa kĩama. Ngũkĩra ũkorwo ndĩ wa kĩama ngũngĩarĩrĩria kĩ? Niĩ kĩama rĩ nĩ irio ciakwa nĩguo ona ndingĩciria ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte kĩama. Rĩu kuma no ndĩciririe Ngai rĩu na andũ akwa nĩguo rĩu rĩ na aciari no kuma hau nĩ kĩama. Ĩni wĩtambũrũkie ũyũ nĩ irũngũ makungu wa ngũa mwĩthaga wa mbarĩ ya thuo na njugaga no ithuĩ akĩũra no ithuĩ ethaga na kuma kũrĩa metumirigimagwo nĩkuo gwitũ. Njugaga wega gwakĩa nĩ tugaga nĩ thayũ, rĩahiũhia tũkaiga no thayũ, ningĩ rĩacoka ngo-inĩ no tugaga nĩ thayũ. Ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ndoka o rĩngĩ na ndake gũkorwo Benjamin arĩ oho wega na to cia kĩama tũragitire kana nĩũcenjetie? Ndicenjetie no cio tũrarung'a tondũ rĩrĩ igĩte chama mũno rĩu rĩ tũraugire kĩama nĩkĩ cira nĩ ũhandirwo kĩama Kĩama gĩa athuri tũraigua kwĩna ciama nyingĩ na bũrũri wa Gĩkũyũ wathagwo na ndundu ya Nĩguo- kĩama. nĩguo nĩ Rĩu rĩ, Ehe. mũndũ nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Mwathi ndagecirie onake no agĩtonye kĩama, gĩtonyagwo nĩ ma? Kĩama gĩtonyagwo nĩ athuri, tondũ ndũngĩkĩrehe anake kana mumo hau, tondũ mumo wakĩmũrehe hau acirĩrĩre ki ena ki oĩ ki. Rĩu maya rĩ, na ngwĩciria noguo ndũrĩ no cikĩũĩ ũguo rĩ, Mũgĩkũyũ makĩrĩti make kuma arĩ o kahĩĩ rĩ, oka agakinya rĩu aruĩte na agatuĩka mwanake rĩ, na agatuĩka wa mumo rĩ, oka agatuĩka ngerewani. Nĩguo. Rĩu kuma ngerewani haha nĩho aingagĩrĩra kĩama, agĩtuĩka kamatimũ. Nĩguo. Na tondũ nĩ akanĩirwo nĩ ithe rĩ, akaingĩra rĩu e kamatimũ. Ũguo cira kamatimũ marĩthiaga ndundu oroha o harĩa. Na athuri aya a mbũri ya hako ĩ arĩa makĩhakĩte kĩama magakorwo magĩcira wao, rĩu haha ndangĩkinya tondũ ti wa ndundu ya mbũri ĩno, we nĩ wa ndundu ya kĩ ya kamatimũ. Rĩu cira ũrĩa mangĩrehe haha no ũcirwo nĩ athuri a ndundu ĩrĩkũ ĩno, tondũ o nĩ akamatimũ ona waya rĩ, nao marĩ othe, tondũ noigua hena athuri a mbũri ithatũ kana ndegwa arĩa mangĩheithia cira ũrĩa warehwo kuma kĩama kĩama kĩrĩa kĩa mbũri igĩrĩ. Rĩu koguo athuri marĩ na mũtaratara wao na kuga warehe mbũri kũrĩ athuri, ndũngĩrutĩre mbũri ũrehe kũrĩ athuri ũguo. Nĩ athuri matũmagwo nĩ kĩama moke makague na mone mbũri ĩyo yaku ũrĩa ĩhana, nĩgetha ĩkĩrorwo wega, ti ya gũtahwo kana ti ya kũiywo kana mũkagwo ndaramĩnegene, ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo matianegenagĩra mahiũ. Na ti na ti nyonju na ti thondu, na rĩu ningĩ ona ndĩ na ũgũ wa maitho kana tũtũ tũnini, ndĩ na kaũgũ, athuri nĩo mamĩoyaga, ũgagĩthiĩ mwandamanĩte nao nginya harĩa mbũri ĩyo kĩama kĩu kĩrĩ, nĩgetha athuri makĩambe makwĩre warehe nĩkĩ, ndũgakorwo ũreciria kũrehere athuri nyama hau atĩ nĩ hĩndĩ warua. Aca, nĩ wĩrwo ũmenye na wĩrwo no gũke ũndũ ĩtuĩke nyama, ndũgeciria ũndũ mũnene weka, ũngĩremwo nĩ kũrũnga, kũrũmĩrĩra, gwĩtigĩra, kũrangĩra nĩguo mũtugo, ũndũire na magongona maitũ, na gũkorwo wĩ mũthuri gwaku mũciĩ-inĩ, barabara, matũũra na kĩama-inĩ, ĩno nĩ ĩgũtuĩka nyama. Ũguo weragwo ũkamenya ĩ hau ĩkĩiguaga onawe ĩtanakua, nĩgetha ũmenye nĩyo ya gũtua mũthuri wa kĩama ũtana ĩtanathĩnjwo na ũtanakinya nĩ gũkĩrĩithia athuri kĩndũ gĩtagĩrĩire. Nĩguo. One hũ. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ tabarĩra-inĩ ya ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Mũnene, nĩ tũthiĩ ranji. Ĩ nĩ ũronire mbĩtĩka cia ira? Haiya, ĩwe nĩ ũtũmire bairũ? Nĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ o mũthenya, no wĩra no nginyagia ũrutwo. Steam Energy Drink ĩkũheaga hinya wa kũrongoreria maũndũ marĩa ũreka. Angĩkorwo nĩ wĩra ũraruta wetereire kwĩrorera mbĩtĩka, ĩtia Steam Energy Drink. Steam Energy Drink, power up, game on. As rĩu tũrete kũigua matemo ma thaa ma thinacara hwaĩ-inĩ, ndero ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Judy Warũĩ. Mesalimika sana. Amesema nikusalimie. Ndero ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa Cairo na mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga. Yo, yes. Wote wanasema salamu kwa wingi. Mesalimika sana. Thĩinĩ wa ndagĩka ĩno ĩmwe ĩtigarĩte mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ, nĩ tũkwamba gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Kingston Vodka. Kingston Vodka arĩ nĩwe ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo vodka ĩrĩa ũngĩkenerera o harĩa hothe ũngĩkorwo, na ningĩ toguo wika, ĩrĩa ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno mũno mũno, ĩgakererwo rĩmwe, ĩgakererwo merĩ, ĩgacoka ĩgakererwo rĩa gatatũ, ĩgatuĩka triple distilled. Ĩno nĩ kuga atĩ wagĩrĩru wayo nĩ ũrĩa wĩtagwo wa igana kwa igana, na toguo wika ĩgakorwo atĩ ũramĩnyua ũkaigua ikĩro ciaku igĩthiĩ na mbere na kwarahũka, nĩ tondũ ĩno nĩ ĩbacĩrĩirwo na njĩra nene mũno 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 mũno, ĩgacoka ĩkagemio ĩkagĩa na rangi wĩna riri tu, ũkĩmĩkenerera ũkaigua atĩ hata wewe ni bazu. Kingston Vodka gũkũ Nairobi, Kiambu, Murang'a, Kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, Eldoret kana kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩkorwo gũkũ bũrũri-inĩ, ndũrĩ handũ na hamwe ũtegũtũngana nayo. Ĩyo watua kũmĩnyua ũtigĩrĩre ũramĩnyua wĩna ũbacĩrĩri mũnene tu, nĩ tondũ kũnyua gũtarĩ gĩthimi nĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkae kwenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. No nawe hĩndĩ ĩrĩa wathĩgĩrĩria gũkunda kĩndũ ũgĩcokeria ngatho, nĩ wega ũririkane ũhoro wĩgiĩ Kingston Vodka. Kingston Vodka, it's truly Kenyan, it's truly authentic. Thinacara hwaĩ-inĩ tũigue matemo twacokereria gĩthaa kĩa mũico tũgĩcũacũa. Njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mũgeni motare 98.9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Thĩna wa marĩhi ma igoto marĩa arĩmi a kahũa matũire magũragĩrwo naguo rĩu nĩ wambĩrĩirie gũthira thutha wa ithũi 13 cia kahũa iria ciũmbĩte thothaitĩ ya Komothai mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kwamũkĩra marĩhi mega ũrĩa arĩmi materĩga. Na arĩmi a gĩthĩi gĩa Kwaganja nĩo matongoretie na ciringi 117 turuma mĩrongo turuma ithathatũ kĩbũgũ, maumĩtwo thutha nĩ Kaibu na ciringi 112.6, na mbeca iria maugĩte matirĩ mona ũrĩmi-inĩ wao wothe wa kahũa. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa kũgũrĩrwo kahũa na thogora wa rũhiũ rũtuĩku kwa ihinda inene, rĩu kahũa nĩ kanjĩtie gũcokia riri ũrĩa karĩ naguo, na kũrĩa arĩmi ithĩi-inĩ 13 rungu rwa thothaitĩ ya Komothai Gĩthũngũri makengete mothiũ mao, arĩmi gĩthĩi-inĩ gĩa Kaibu makĩrĩhwo ciringi 112.6 he kiro kĩmera kĩu kĩrahĩtũkire. Joseph Mbũgua nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi kĩu. Ũrehete ũgarũrũku mũnene mũno tondũ sales ciothe cia kahũa igĩkwo ithuĩ tũkoragwo online, nĩ tũhotaga kũrũgamia kahũa angĩkorwo gatinagũrwo wega nĩ maketa. Arĩa mararĩ hau mbere nĩ riboti mararehagĩrwo, makerwo kahũa kanyu nĩ kendirio na kendirio ũũ. So they had no option. Kĩrĩa mwerwo nĩkĩo. Last year he kahũa ndagũrĩirwo 320 USD. Ngĩigua ndirĩ satisfied tondũ karĩ AB na AB ĩ igũrũ depending na grades, A, A the second from AA. Ngĩcokia, ndacokia nĩ kongereire 70 USD. Maugĩte kuoya ũigĩrĩrĩki wa kwĩyenderia kahũa kao na kũrikĩra ũthuthuria-inĩ wa thoko ngũrani nĩ kũmehereirie gĩtango na gũkungĩrio wara nĩ broker iria cirarĩaga kũmakĩra. Nĩ tũra take care ya kahũa kuma goke tondũ nĩ tũragĩthoma, nĩ tũrathiĩ mĩtambo-inĩ ithuĩ karora ta source, ta South, ta Ethiopia, Brazil, Indonesia, Philippines, nĩkĩo kĩratũma kahũa kao gathiĩ thĩinĩ wa thoko gakorwo quality ya gũkũ itũ, na nĩkuo kwega biũ tondũ nĩkuo gũtuĩkaga nĩ magũrwo kahũa goro, tũkahota kũrora nĩ kuma gũtua, process ya gũtua, gũthura nĩ kahũa karĩkũ gabatiĩ gũka, na tũgacoka tũkahota gũkorwo tũkĩhe arĩmi gĩthomo kĩingĩ biũ. Kwarĩra mĩtaratara ya arĩmi kuona ndawa cia kahũa na bataraitha mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire, ũndũ ũmwe na gwathĩka mĩtaratara ya ũgitĩri nĩ imwe cia itũmi iria cirĩkanĩte kũrehe umithio mũnene. Reke njuge ihinda rĩu rĩothe tũtirĩ twakorwo tuonete umithio mũnene mũno he kahũa, no kĩhinda gĩkĩ gũtikoretwo gwĩ kũũru, particularly rĩu kĩmera gĩkĩ kĩrarĩ ho, no njuge kĩrarĩ kĩmera kĩa mwanya, nĩ tũrarĩhĩtwo na irĩhi ingĩiga nĩ na gĩthũngũ njuge nĩ unique, tondũ tũtirĩ tuona mbeca cia mũthemba ũcio. Kumana na marĩhi mega rĩu arĩmi aingĩ nĩmerĩkanĩte kwenda gũcoka ũrĩmi-inĩ wa kahũa, na kũrĩa thothaitĩ ĩyo ĩrĩkĩtie kwendia mĩũngũrwa makĩria ma 7,000 ya kahũa, arĩmi makĩririkanio atĩ mwendi kagwaci gatungu nĩ kwenjera. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩguna mũndũ mũhũthũ, mũndũ wĩte ũigua ciake 150. Tondũ kahũa thirikari no ĩcihe ũhoro wa kahũa na tũrĩme na wendo rĩ, na ĩtũ support hatarĩ na ũhinga rĩ, na mũthiũrũrũkanio wa ũrĩa wĩkuo wa bũrũri rĩ, gũtirĩ nganja mũrĩmi wa kahũa. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ana watongoria matinga ma macani kaunti-inĩ ya Embu maugĩte thirikari ya bũrũri wa Sudan ndĩrĩ ĩrambĩrĩria kũgũra macani ma gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa President William Ruto erĩga kuga. Maugĩte ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga Kenya na Somalia kũrũmĩrĩra ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũnyita ũgeni atongoria mbũtũ ndegani a Somalia gũkũ bũrũri-inĩ ndĩrĩ ĩratuithania ũndũ ũrĩa ũigĩte thoko ya macani hatĩka-inĩ nene. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Even after they say they are not buying our tea, the market itself has forced them. We sell tea today to Sudan. So there is absolutely no issue about selling of tea. And that is why we are making money in the tea sector. Nĩ rais William Ruto kĩrĩ na andĩki a mohoro mbere ya kwambĩrĩria cera rĩake rĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kwĩrĩra mũingĩ atĩ bũrũri wa Sudan wambĩtie kũgũra manjani ma Kenya ũndũ madirekta na atongoria a ithĩi cia manjani kaunti ya Embu mareganĩte na ndeto ĩno. Makĩria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ mwene gĩtĩ wa kĩthĩi kĩa manjani kĩa Muungano Njeru Mwenje maugĩte gũkinya rĩu bũrũri wa Sudan tũmwĩtĩkĩru kũvingũra na kũgũra manjani ma bũrũri ũyũ. We have a challenge as we speak na soko yetu ya majani. There's a grade huwa tunaunda inaitwa BP1 na BP1, one of our major buyers ni serikali ya Sudan, and we know there was some kind of diplomatic tiff, but the fact is the Sudanese government imekataa kuchukua products za Kenya, mojawapo ikiwa majani chai, na hao watu ndio soko yetu kubwa ya BP1, hao ndio wamekuwa wakitununulia. Mwenje akiuga nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũrĩmi wa manjani kuona bũrũri wa Sudan nĩ gũkorwo ĩ thoko nene ya manjani ma Kenya na kũvingwo kwa thoko ĩno nĩ gũgũtiga ithenya inene kũrĩ sekta ya manjani. Kũnayo wa ũguo Mwenje akiuga nĩ thirikari na mbunge ciayo nĩ ĩbatiĩ kwĩvikavika na kwambĩrĩria gũcaria thoko njerũ ikuona wĩra mũnene wa mũrĩmi nĩ kũrĩma na gũtua manjani make na watongoria kwa makĩmũcoreria thoko. Hii swala tunataka serikali ichukulie with a lot of seriousness, because if you are producing and we are not selling, then why should we produce? Yeah? So tumehimiza pia wale ambao wanahusika na mambo ya international relations waangalie hiyo maneno na wapatie priority, sababu wakati wakulima wanatengeneza chai na wauzi, then hatujui mwisho wa mwaka tutakuja kuambia wakulima nini. Vindarua kuu atongoria aya wanario makiuga thirikari ya kaunti Embu nĩ ĩbatiĩ onario gũtigĩrĩra njĩra icio ciĩ matũra-inĩ nĩ irakorwo ikĩagĩrua nĩ gũtiga atĩ mũrĩmi wa manjani ndaratangĩka. So tumewahimiza viongozi wetu wa county na pia wa national waweze kututengenezea barabara zetu. It is not fair pesa ya mkulima tena ndiyo inatumika kutengeneza barabara. Mwenegiti wa kĩthĩi kĩa manjani gĩa Kathangarire Moses Kamau akiuga wanario ũgwati ũrĩa thirikari ya kaunti rĩu ĩrongania vandũ va ithĩi cia manjani nĩ ũbatiĩ gũtetheria gũthondekwo kwa njĩra ĩno nĩ gũtiga atĩ manjani makwa magĩkinya ithĩi kavinda kaivo. Vile unasikia tunasema wakulima wamefinyiliwa. County government ilienda access yote, kuna pesa ingine inaenda na serikali, ingine ni transportation ya majani. Majani ikitoka Kathangari, Muungano na Rukuriri kabla ifuke county ingine ni lazima ilipe cess. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩtherana wega nĩ wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwainĩ ĩno mĩceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Hello Monday. Tugĩcũacũa. Shua. Kaskirago kuma Doha, Qatar. Tũgũkũ mũciĩ. Richmond, Virginia, USA. Njĩtagwo Wairimu, ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wa Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shua Shua. Shua Shua. Njumaga rĩndiũ-inĩ Njũgũna na Karĩmbũ Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩ yugĩte nĩ kũhĩmbĩria na kũrutithia wĩra mogarũrũku ma gwethanĩra na mathĩna marĩa maragũmĩra ũrĩmi na thoko ya kahũa na cai bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi ndagĩtarĩ Paul Rono augĩte mũrigo mũnene wa igoti ũrĩmi-inĩ wa kahũa na cai nĩ ũkũmũrĩkwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte hamwe na gwetha thoko makĩria kwa ihinda rĩa thikũ 45 ciũkĩte. Ningĩ nĩacokete akauga ona ndeto ya arĩmi kũhinyĩrĩrio nĩ agũri a gatagatĩ nĩo brokers nĩ ũkũmũrĩkwo. Ona thothaitĩ iria cirenda kwahũranio nĩ cigwĩtĩkĩrio wona memba maiguithanĩria. Maneno ya kofi na maneno ya majani chai tumeongea mpaka imefika kwa president. Hii shida ya watu wakulima wa majani chai lazima tutatue, na ni wakati ni sahihi. Tukaona maneno ya taxes yenye wakulima wameumia, tukapatiwa mwezi 2 kuhakikisha kwamba taxes ya wakulima wa majani chai imetatuliwa. Tukaona maneno ya market, tukapewa vile vile 45 days kuhakikisha kwamba maneno ya market imefunguliwa Mombasa. Ngorono ya wonjoria. Mbeũ njĩthĩ 100 arĩa maroraga igũrũ maabitha a mbirarũ cia maĩ nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra gĩthomo gĩa kothi itiganĩte cia moko. Anake na airĩtu acio nĩ gĩkundi gĩa gatatũ gũteithĩka na mũbango wa mathomo ma kothi cia moko ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya Family na gĩkundi kĩa atumia a maabitha a mbirarũ bũrũri-inĩ kĩa MWAK. Mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ General Charles Kaharĩria akĩaria hĩndĩ ya arutwo acio makĩhumbwo thũmbĩ mwena wa Mũtongwe kaunti-inĩ ya Mombatha nĩagathĩrĩirie mũbango ũcio. Together with the Family Bank and the Office of the Chief of Defense Forces, we were able to ensure that these graduates will not only receive the training, but also the tuition is paid for, all the other things that were provided. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Family Nancy Njau augĩte rĩu mbeũ njĩthĩ 201 kuma bamĩrĩ cia honge itiganĩte cia mbirarũ nĩ mateithĩkĩte na mathomo na makaheo certificate cia mũbango ũcio ũrĩa ũthũkĩirwo ciringi mirioni 55 nĩ bengi ĩyo ya Family. Jobs, a lot of them related to technology and a lot of them very much akin to the kind of skills that our graduates are acquiring here. When you go to Europe, the plumbers and carpenters and electricians are highly remunerated. We are not different as we move towards a middle class economy. These skills get highly remunerated. Kũhĩtũkĩra mũbango wa Tufuzi na elimu rungu rwa Family Group Foundation nĩ mathukĩire mũbango ũcio ciringi mirioni 300 kũrĩa mahotithĩtie arutwo 1500 kuma mĩciĩ ĩrĩa matehotete gũkorwo makĩona gĩthomo na kothi cia kũmateithia. Na macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria ũhareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ũcio nĩ karo eriko Juma kĩroko tene akĩhingia kĩrĩko gĩa kũrugĩra twana twake gacũrũ ta ũrĩa cũcũ wao amarugagĩra. Ararũmĩrĩra mĩtaratara o ta ya cũcũ ya kũruga gacũrũ, gũtherũkia maĩ, gwĩkĩra mũtu kahora kahora, gũkoroga, na mũtaratara ũyũ ti mũhũthũ ta ũrĩa onaga mamu wao agĩka, na ciana ciĩ hakuhĩ gũkĩra. Mam, hello, mam, nĩ ũkirĩte? Nĩ njũĩ kũu nĩ ũtukũ thaa ici na ihenya rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ hacũrũ wambagĩrĩria? Ah, ona ndaramenya ũrĩa abatiĩ kũruga. Wĩ hakuhĩ. Ati wĩ hakuhĩ, mam, hakuhĩ? Mam, no itherũ tu, wĩna cama, nyongerera ũngĩ. Irio to irio tu, irio nĩ gũbacĩrĩra na kũgitĩra ndũgũ. Soko more than a meal. Mũrĩmi, Eurochem mena weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio mancozeb na cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Nĩ ũrĩ wekora patĩ ĩtarĩ na kĩnyuo ona kĩmwe? Ah, mũndũ aiguaga mboekire, no thutha wa maũndũ macio mothe gũtiagaga mũndũ ũramenya maũndũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga wega ta Kwĩna kĩnyuo kĩega, ũcoke ũheo nyama choma mix. Ah, ũyũ nĩ mwago mũtheri. Kingston Vodka nĩ triple distilled gũkũnengereria ikeno iria wĩriragĩria. Kingston Vodka nĩ kĩnyuo kĩega makĩria gĩa gũtũrehe hamwe. Kingston Vodka, truly Kenyan, truly authentic. Kingston Vodka ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũnyui wa njohi ũkĩrĩte gĩthimi nĩ ũgwati kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. He tũgwacĩ twĩho andũ mekagĩra irio-inĩ na nĩ twega mũno korwo watwĩciria ona ũtũhũthĩre na wariĩ watuo. Turmeric nĩ ĩmwe ya indo iria tũkoragwo tũgĩkĩra. Kũrĩ makoragwo magĩkĩra karia-inĩ makanyua nĩgetha maingate inflammation, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo agĩgatukania na iria agacoka agakahaka ũthiũ-inĩ wake wega nĩgetha ngothi yake ĩgaikara ĩrĩ nduru na ĩgakorwo ĩgĩkenga na ĩkeheria manyaganyaga na ũrĩa wonaga ngothi yake ta ĩrairĩrĩra. Turmeric nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria gũkorwo ĩkĩmĩhe riri mwerũ na ũkahana ta watuĩka bright. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ tuba wa mathako. Bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na niĩ the super lady mugure wa Karuiru. Tũkwambĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa anake maregarĩkire kaunti-inĩ itiganĩte rigi-inĩ cia FKF. Tũkĩambĩrĩria kũrĩa kĩaro-inĩ gĩa Karangatha kũrĩa Kĩhunguru FC maratandĩkire Racing Club na mbaũ 2 hatarĩ macokio, gũkũ nao Kinangop Heroes makĩambũrwo na mbaũ 3-2 nĩ Magumu. Ngucanio igĩthakĩrwo kĩaro-inĩ kĩa Ndũnyũ Njerũ mũthenya wa ira. Mwena wa Rwanyambo Mũgonyoku maramathire pointi 3 cia bata makĩria thutha wa gũtoria Arrows na mbaũ 2 kwa ĩmwe. Nacio mbĩtĩka-inĩ cia MCA Zakary wodi-inĩ ya Nyakĩo, Akĩhunguru mararengereirie Landmark na mbaũ 4-0, nao Karangatha makĩanũra Thenge Toto na mbaũ 2 hatarĩ macokio, kũrĩa itanya inene rĩa ngucanio ici arĩ gũkũria taranda na kuonjorithia ũthaki gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Ici menyithĩtio nĩ Gabuthia kuma mwena ũcio wa Nyakĩo. Nayo rigi ya muthako wa volleyball ya gĩcigo kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrahũrithirio cabi mũthenya wa ira, na kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arathiũrũrũkire na aratũharĩrĩria riboti ĩno. Muthenya wa ira thĩinĩ wa kĩvaro gĩa cukuru wa secondary wa Good Samaritan mwena wa Mutiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũratindire na mbĩtĩka cia mũbira wa moko iria ciũĩkaine ta volleyball. Timu irakorwo ikĩingĩra irĩ cia mbere thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ nĩ timu ya Kĩandegwa na timu ya Kagio, kũrĩa timu ya Kĩandegwa ĩrakorirwo ĩgĩtandĩka Kagio na seti 2-0. Kagio nayo ĩracoka gũkorwo ĩgĩtandĩka timu ya Ng'ang'a na seti 2-0, gũkũ timu ya Kĩandegwa ĩgĩtandĩka timu ya Ngũka na seti 2-0. Timu ya Ngũka nayo nĩracokire gũkorwo ĩkĩrĩbĩria thutha wa gũtandĩka timu ya Kagio na seti 2-1. Timu ya Kĩandegwa ĩrathire na mbere na gwĩka wega thutha wa gũtandĩka timu ya Ng'ang'a na seti 2-0. Timu ya Ngũka nayo nĩrakorirwo ĩkĩrivarivo seti 2-0 nĩ timu ya Ng'ang'a. Thĩinĩ wa mũthako wa timu ya Thiba na timu ya Ng'ang'a, timu ya Thiba nĩrakorirwo ĩkĩingatwo kuma mũthako-inĩ ũyũ thutha wa kwaga mĩtugo. Mũthako ũrĩa ũratanyĩtwo timu ya Gĩtoi-inĩ gũkorwo ĩkĩrora na timu ya Ngũka, timu ya Gĩtoi-inĩ ĩtĩnakorwo ĩgĩkinyia kũrĩa timu ya Ngũka ĩratuĩkire nĩyo ĩgũcinda. Nayo timu ya Kario vamwe na timu ya Ng'othi itinakorwo igĩkinyia thĩinĩ wa kĩvaro gĩkĩ. Mĩthako ĩno nĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩtwa makwa njĩtagwo Mary wa Mbui, ngũkĩte gũkũ kĩbaro kĩa Good Samaritan kwĩrorera mũbira wa volleyball. Mheshimiwa witũ nĩ aratũrutĩra anake maitũ miandarati-inĩ. Marĩtwa nĩ Moses kuma Kĩandegwa, tũkĩte Good Samaritan kũthaka mũbira wa volleyball ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ mheshimiwa Mary Mĩingĩ. Ro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Akũngĩ kĩrabu kĩa Murang'a Seal kũrerĩka gũkorwo magĩka ũthuthuria wĩgiĩ wendia wa moimĩrĩra kũrĩ athaki matiganĩte. Ũũ nĩ thutha wa ngucanio ya mũthenya wa ira Bidco United kũrĩkĩrĩra draw ya mbaũ 1-1 kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian Park mwena wa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a. Ndeto ĩno ĩkĩyumĩria o rĩrĩ goalkeeper wa Kakamega Homeboys Patrick Matasi arĩ heho-inĩ kumana na ndeto ĩringaine ona ĩyo ya ũthogi wa moimĩrĩra ma ngucanio cia rigi nene bũrũri-inĩ FKF Premier League. Asil makirie kũharũrũkio ngathĩ rigi-inĩ ĩno matangĩruta magũrũ ngũnia ngucanio iria ndigaru, kuonania 16 na pointi 25, pointi 1 tu igũrũ rĩa Bidco. Na mũthia nja wa bũrũri, kĩrabu kĩa Newcastle nĩ kĩambĩkĩte mĩario na agent wa mũgĩmi wa bao timu-inĩ ya Fiorentina, Mũitaliano Moise Kean wa ũkũrũ wa mĩaka 25, na ũrĩa hake aragucĩrĩrio nĩ irabu cia Arsenal, Tottenham Hotspur, AC Milan, Napoli na kĩrabu kĩa Barcelona. Oho Eddie Howe nĩ aragucĩrĩrio nĩ goalkeeper wa kĩrabu gĩa Southampton Aaron Ramsdale, na arĩ na itanya rĩa kũmũgucia rungu rwa kĩmanjĩka kĩa euro mirioni 25. A kĩrabu kĩa Arsenal nao mekũhũthĩra euro mirioni 17 kũmũgucia goalkeeper wa Espanyol Juan Garcia wa ũkũrũ wa mĩaka 23, na ũrĩa irabu cia Italy na Jeremani ibatarĩtio nĩ ũtungata wake. Bamba mwana michezo, ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady mũgũre wa Karũirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Rĩu thinacara ina ndagĩka 21, gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ya cũacũa. Nĩtũkũnyita ũgeni o rĩngĩ na ona makĩria nĩtũracokia ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Ĩ kana tiguo? Ĩ hau nĩguo. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Na Mũkũriũ. kairĩtu karĩa getagwo rĩrĩ. Ĩ Hereni. Ĩ. Nĩ ka bow to the pressure. Ka apologize. Ĩ koiga gũtekũmakania atĩa kana atĩa. Ĩ nĩ kahoete ũrekeri. Nĩ kũhoya ũrekeri rĩ, nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno, na ti kuonania atĩ wĩ mũhũthũ atĩ ka wĩ kĩguoya. Hapana. Just saying sorry, it is something that show you are mature. It is true. Na industry-inĩ ĩno itũ tũikaraga rĩ, nĩ industry njega njũru, tondũ ko ĩrĩ ũgwati. Tondũ korwo nĩ mwarimũ ũngĩ ũrekĩte ũguo, He mwarimũ ũngĩ. Korwo nĩ andũ harĩ mwarimũ ũngĩ, Korwo nĩ mabundi merĩ, korwo nĩ mabundi merĩ, bundi ũmwe arehura na arahura thimũ na nguo ya bundi ũyũ ũngĩ, ona korwo nĩ andũ tingĩrĩ mararĩ problem. gwa tũkombe. Ndũĩ rĩu nao andũ arĩa honoku nĩ manjanjagwo mũno, Njuguna. Mũno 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 mũno. Njuguna, no twĩke kĩũndũ haha nawe mũriũ, no no niĩ ndĩ mũhonoku nawe ndũrĩ mũhonoku. We harĩ we ti mehia, no harĩ niĩ nĩ mehia. Na ũmenye atĩrĩrĩ, Airĩtu acio erĩ korwo mararĩ gwa tũkombe-inĩ rĩ, makĩnyua ũguo mauge, "Eh, eke twĩhũre gacobi," ehure nayo ũyũ ũngĩ arethio na matingĩranũtio. Hapana, hapana. Na nĩ atĩrĩrĩ, airĩtu acio erĩ rĩ, ndũĩ harĩa tũraikarĩte niĩ nawe rĩ, maraikarĩte haha thutha witũ. Ĩ, mararĩ thutha witũ. Na twerwo ĩra ũcio ũngĩ, ndũĩ mũtungatĩri nake nĩ araikaraga akiuga ĩra ũcio ũngĩ. Nĩ atũma twarie na ahiki Nĩ acio. tũrehũgũra harĩa ahiki arĩkũ na ndĩronire rĩrĩ. Nĩ ta niĩ rĩ, niĩ ndĩreraga gaka kanyinyi. Ĩĩ, kahereni. Nawe ũkera Hereni Ĩĩ, atĩ Ngai nĩ akwendete. Ndĩraga Hereni atĩrĩrĩ, ĩĩ, Ngai agũteithie ũranwo na rũitho. Ngehũgũra ngakera atĩrĩrĩ, wa mbere niĩ ndĩ na rũitho rwaku. No nĩ atĩrĩrĩ, ĩĩ, o tiga niĩ ndĩronire airĩtu acio erĩ rĩ, ta marĩ very close. They were very very close. Ndĩronire tarĩ arata Na hakuhĩ. Nĩ arata hakuhĩ mũno. Na nĩ atĩrĩrĩ, society ya mũndũ mũirũ rĩ, nĩ tendaga kũmena mũndũ successful. Do you know that? Kũjudge. Na kũmũcirithia for no reason, tondũ rĩrĩ, ta rĩu rĩ, subconsciously rĩ, niĩ ingĩkĩkora ngĩka mũndũ ũguo Ta rĩu niĩ na ndĩmũtindanĩre. Ingĩkorwo na gĩcati kĩa jini rĩ, there kwanja tũrigainie nawe. Ĩĩ. Ũtakĩrĩ na ũhoro na nditindĩrĩre, no rĩrĩ, Ona reke ndananũti. Ona ndananũti. No rĩu mũico mũico rĩ, nĩ about to the pressure. Tondũ rĩu nayo pressure rĩ, hau nĩ harĩa ũragio, does the pressure increase or decrease? Ũkauga creases. Auga, oh, Helen oiga creases. And we feel for her. Ah, honestly, we feel. Nĩ tondũ rĩrĩ, she clearly did not mean harm. It is true. Ndaramanishaga atĩ nĩ kũraria kairĩtu kau, and she's fantastic ona. Kairĩtu kau ko kene kau kanyinyi rĩ, nĩ ka fantastic. Ona nginya kĩwĩini. Ona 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 onake mwene nguo rĩ, onake no arakĩaria, agakiuga, "Najua mumejamu tu sana about what happened to this beautiful dress yesterday. Kindly guys, calm down. It was not intentional. I had approved it. She was wearing a silk dress and her handbag was not near to grab a handkerchief. Having asked for permission, I didn't see a problem since mine was a cotton dress." Ĩtigakwa nĩ kaũndũ karĩa kahapenaga o ũguo. Ta rĩu niĩ ndĩna gĩcati kĩa jini rĩ, niĩ nĩ ngũgũtambũrũkĩra na ngwĩke ũguo. No rĩrĩ, reke tũrorage rĩrĩ namo maũndũ mangĩ. Tũngĩkorwo tũrigainie na mũturi wa mũirũ, tũmũhũthĩre ta mũhano rĩ, ndingĩka ũguo. Avana. Ndingĩka ũguo. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ itherũ ritũ nake rĩ, rĩtikinyĩte harĩ itherũ ritũ nake. It is true. So mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kwamba gũtake offense rĩ, Nĩ mwene, ũyũ. Nĩ mwene, Mbere ya aya angĩ mokĩte kwaria rĩ, nĩo magĩrĩire, tondũ ndirona onawe mũrigainie na Benjamin Wangari. Atĩ ngucie gĩtenge ũguo nĩkĩra atĩ ngucie Benjamin gatenge ndĩmũthigithia gathimũ, no onake nĩekũnjĩra yũkani. Wona na niĩ rĩ, ndingĩhota kũhura thimũ yakwa na kĩ na cati ya mũturi wa It is mũirũ. true. No rĩu nĩwe mũrigainie hau na ng'ang'a na nĩ mũhonokuo ta mũturi wa Ta mũirũ. mũturi, ĩĩ. Ai, nĩ ũgũthiĩ na gũkũ nja ũhĩtũkwo nĩ moment. Hapana. Kagoti. Hapana. Kagoti ka ng'ang'a mara moja. Ng'ang'a-rĩ, ng'ang'a-rĩ, ona tũhakanĩte ĩkĩrĩte tũ Godfather tũrĩa ĩkĩraga rĩ, ngĩmũrutaga hatarĩ gĩtũmi ngekĩra, but ũndũ ũcio rĩ, ndũngĩtũma ndute mũndũ ũngĩ. Good. Nĩ tondũ wa harĩa tũkinyanĩtie na mũndũ ũrĩkũ. Nĩ ũrĩa mumanĩrĩtie ngoro rĩ. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona ndĩreyũririe atĩrĩrĩ, ndona karũgano kau no karehĩrĩria, korwo nĩ kairĩtu gaka Stella kararutire thimũ yako karahurithia he Helen rĩ, Helen. would there be a problem? I don't think so. But because ko karapacivwo ta ka underdog rĩ, nĩkĩo na arũme nao magĩtindae gũtinda magĩkomenti irumi, na warume rĩngĩ onao no Arũme irumi imwe, reke tũtigagĩre ahiki Atumia, ĩĩ. Situation tũmwe. Ta rĩu nyonaga atĩrĩrĩ, Njũgũna, ona nĩ ũngoraga na kamũtura, Ĩni. ũkauma ona kuu ũgoka ũkarũmĩte. Ko karĩ kagambĩtie na rĩngĩ ũgũtigĩtie karĩa kanene ũrĩkie nako. Kamaguta. Gakeheria. Kamaguta. Gakeheria. Ũgoka ũkeheretie. Ngona wetirwo kanjĩra atĩ hĩ, hau no athara. Kĩrĩa kĩndakaragia nĩ rĩrĩ, Njũgũna, niĩ waikara na gakombe gaku haha rĩ, niĩ ndũrĩ ngĩgakunda. Ũkĩeroragĩra nginya gakahũa. Jeff rĩ, Jeff Kuria rĩ, atwĩra ta ici ĩ mũthi mũkĩrũmaga kĩndũ. One hũ. Twanengerwo mũndũ magana maigana? Merĩ. Merĩ merĩ. Nĩ 100 ndaiga, rĩrĩ rĩngĩ ndagũra kamũtu. One hũ. We nawe maku merĩ rĩ, wetia kairũ. Ndongerera o 10, ndongerera 10, goka ge gacagĩ. Ndamba ndoiga atĩrĩrĩ, ndamba ndoiga atĩrĩrĩ, ndamba ndoiga atĩrĩrĩ, kahĩto na niĩ ndũkahũre kĩhũyũ. Na kahũyũ na kahĩto tũndenda gũkunĩka rĩ, agoka na njagi ĩna kĩhũyũ, no gakombe nĩ oka na ga compensation. Gakũngũithĩria. Ngona atĩrĩrĩ, we ũrĩ o harĩa kanjagi-inĩ rĩ, nĩ watambũrũkia guoko warũma kĩ kamũtura. No wĩke ũguo harĩ mũndũ ũngĩ? Abana. Nĩ ũrĩa tumĩranĩtie ngoro. Na ti Niĩ tondũ rĩrĩ atĩ kũu guothe nowe wĩna kamũtura. Very good. Aca, kwĩna andũ angĩ aingĩ. Very No good. ndĩrathurwo gaku na O ndĩratagara ka mũndũ haha, ngarĩa gaku ke harĩa mbere mbe. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo maumanĩrĩtie ngoro. It is true. Makaumĩrania ngoro, mangĩka na tũmaũndũ haha, we rĩ, wonage ta marahĩtanĩria. Wonane na ningĩ rĩ, tiga kũmatuĩra, tiga kũmacirithia. Reke twambe Reke o tũigue macire ũrĩa- wene. Ĩĩ, o wenyewe. Rũgano rwa kũmacirithia rĩ, no gũkondemu mũndũ wene Rĩmwe hatarĩ na gĩtũmi. Tũkũrera tũbara ta rĩu niĩ tũgĩkorwo tũgĩthiĩ handũ rĩ, gacati gakwa nyone nĩ koirĩre rĩ, niĩ ndingĩaga gũcurũria yaku. Aba ũgũgĩkĩra. Bata nyina wa irimũ ndakae kũme. Atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, magoti magoti maku kĩũmbe marĩa ndanainũka namo rĩ, One. Ona nginya nyina irimũ ya nyina irimũ mani agekĩrĩra nganja akanjũria kamũthuri wagũranire nyita ageciragia atĩrĩrĩ, nyumaga na igoti gwa kĩ kũndũ kũngĩ kwa mũhiki. No rĩrĩ, ũndũ ũcio ndũngĩtũma Benjamin na magoti merĩ ngari-inĩ rĩ, One. njoe rĩmwe One, njĩkĩre. Atĩ ũthiĩ woe Ngũthiĩ na wĩkĩre. heo ciakwa Nĩ niĩ. ũgũthiĩ na heo ciaku. Wanyita. Rĩu rĩ, tũndũ tũrĩa rĩmwe andũ maumĩranĩtie ngoro mangĩka na inyuĩ muone mũrĩ kũrĩa rĩ, tigai kũmacirithia. Ambai mũtige nĩtuo. kũmacirithia ĩ, nginya mũndũ ũyũ ũmwe akĩambe akĩrakare. It is true. Tondũ no ũkue mathĩna maingĩ mũno ma andũ matarĩ na ũhoro. Na ũkomentage atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũyũ nĩ watũma mene karwĩmbo mũno. Wamũmena kĩ? Atĩ ahũthire njũgũ na Nora. We wĩ ng'arua mũthuri, ona we wĩ ng'arua. Eh, tendana no menane na andũ a kũu ng'arua, tigana na aya tondũ ndũĩ kũrĩa maruta nĩ ĩgithĩ tiguo. Nĩguo Tondũ hau. rĩrĩ, ndĩronete atĩrĩrĩ, Mũthoni ambĩte gũpost na hau mbere akoiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩna kairĩtu karĩa gagũkuaga ta menta, wanyita, let us not destroy a relationship that they have built because of our opinions. Ona tũirĩtu tũu tũrĩ o twerĩ, tondũ niĩ no ndĩtwĩtire tũirĩtu. Na no Tondũ- tũnyinyi. Nĩ tũirĩtu o tũnyinyi, no korirwo ndĩ brother yawe ũrĩa mũkũrũ. Nĩguo. Tũirĩtu tu ũrĩa tũrarũgarũgaga kũu ta tũcaũ tũkenete, tũkenanĩire, nginya ũrĩa tũrahanganaga tũkĩhũrwo kũu Nĩ tũtige mbica rĩ. kũmathũkĩria. Ũrakĩonaga nĩ tũmĩrata. Nĩ tũmĩrata, no ũrĩa na ithuĩ nawe rĩ, tũikaraga rĩmwe handũ tũgatuĩka mbamburi ũguo, Gordon agoka tũkamũkenerera. One. Rĩu Njomo nĩ kĩ gĩake tũtangĩrũma, ona kangĩkorwo gakĩrarĩra? Ona Njomo ndagĩka ona kĩndũ gĩake tũgũkĩhutha na tũre nakĩo, no rĩrĩ, ũguo rĩ tiguo ũngĩbehave na ndĩritũ wa ihũra. It is true. Ĩĩ. Na ti tondũ ti mũrata wakwa, nĩ mũrata wakwa, no gĩkĩro gĩake Gĩkĩro rĩ, gĩake. kĩa ũrata witũ nake ti kĩrĩkũ. Mũtikinyĩtie mathako hau, you get? Rĩu rĩ, rĩu mũndũ ũngĩ angĩtua kũingĩrĩra story ĩyo rĩu yanyu na Njomo mũkĩingatithania na gũkũ atĩ anga nĩ wamũrĩra kĩrĩ, rĩu mũndũ ũngĩ no atake offense. Na nĩ offense ya tũhũ na no athũkie thabarĩ tũthondekete na Njomo tũrĩ o erĩ nĩ ũndũ wa mawoni make. Reke tu andũ ũrĩa maikaraga rĩ, maikare guo, na gwaku ndũĩ ndũngĩathĩrwo ũrĩa mũgũikara na mwendwa waku. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gĩkomplaini. Nginya we ũgĩcomplain we mwene. Nĩ mĩtugo yaku Ũkiuga, "Hĩ," rĩ. ũkiuga hĩ na mũndũ wa wairimũ rĩ, kauga thĩ rĩ, kauga thĩ, kauga thĩ wa ndĩra koima ka mahoya. Ũgiuga kũnyita kamũtu. Ehera ũthũcathũce ũcoke ũnjune twara. Kamũtura gaitĩke thĩ karĩ thigae thigae. Anyhow, ĩna ndagĩka 32 thinacara. Oh, yes. Twambe tũneane mbeca. Nĩguo. Tũtananeana mbeca rĩ, tũkwamba gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Oh, yes. Nĩ tondũ mũrĩmi, amũkĩra ngeithi nyingĩ tu cia kuma kwa Eurochem International Limited. Wa mbere nĩ ngatho ũracokerio nyingĩ nĩ tondũ thimũ ciaku kũrĩa kwa Eurochem International Limited kĩmera gĩkĩ itirahũa, ũkĩhoya gĩthomo, ũkĩhoya motaramu, ũkĩhoya mataro. Na igũrũ rĩa ũguo no kĩnyita ũgeni ataramu kuma kwa Eurochem International Limited nĩgetha magũcerere gwaku mũgũnda-inĩ, magũthomithie maũndũ macio mothe magĩgwĩkĩra gũtarĩ marĩhi. Ĩ nĩkĩ kĩegega ũngĩkĩona gũkĩra ũtugi ũyũ wa kuma kwa Eurochem International Limited? Ũndũ ũcio wĩ wika nĩ ũratũma ũcokerio ngatho nyingĩ, no na ningĩ ũgathiĩ na mbere na gũkundio gĩthomo arĩ ũguo tũkĩarũka gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ gĩa kuma kwa Eurochem International Limited. Nĩ tondũ mũrĩmi, Eurochem International Limited nĩ makũreheire Biohumax. Biohumax nĩ organic granular fertilizer ya kũrĩ na cumbĩ, ũrũrũ kana acidity thĩinĩ wa tĩri. Ĩno ũngĩtua kũmĩta wega ũngĩmĩta soil pH corrector. Biohumax ĩnoragia tĩri mĩgũnda-inĩ yothe ya arĩmi a gũkũ Kenya. Mũrĩmi, Biohumax ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe, wa ngũkũ, wa mbũri, bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩno nĩguo mĩmera ĩhote kũrĩa bataraitha ũndũ ũmwe na thumu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũrĩmi, tukania kiro 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko ũmwe wa kiro 50 wa bataraitha. Biohumax ũkũmĩona na mũhuko wa kiro 25 kana mbagiti nini ya kiro 1. Biohumax, kũu tugaga mapema and your best. Mũrĩmi, Mr Bean Plus. Mr Bean Plus Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ na soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Mũrĩmi, Mr Bean Plus ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ ũndũ ũmwe na soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera, ũguo nĩ kuga ikunũkĩte kuma tĩri-inĩ. Mr Bean Plus ĩcinaga ria rĩothe thĩinĩ wa mĩgũnda ya mboco, ya ndengũ, ya soya beans ũndũ ũmwe na ya kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciri. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco na ndengũ rĩrĩa ria rĩna ta mathangũ matatũ, ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa rĩtakũrĩte mũno, nĩ tondũ ũrĩa rĩrakũrĩra noguo rĩrarĩa nutrients, nutrients thĩinĩ wa mũgũnda, noguo rĩrahĩnjia mũgũnda, koguo ta hĩndĩ ĩrĩa rĩna mathangũ matatũ ũkahũthĩra Mr Bean Plus. Mũrĩmi, Tinga Tinga Top. Tinga Tinga Top ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie kũmera. Tinga Tinga Top ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie kũmera. Tinga Tinga Top yũragaga ria rĩothe rĩrĩa rĩthiaga rĩkahanana na mbembe ta nyeki, kagũrũ kamwe, mũhĩa wa ngoma, maramata, ona ningĩ ria rĩothe rĩrĩa rĩrĩ mathangũ mariĩ. Mũrĩmi, Tinga Tinga Top ũyũ nĩguo banga wa mũrĩmi wa kũrĩmĩra mbembe. Oho nĩ marĩ na ndawa ĩngĩ ĩtagwo Tinga Tinga 380 SC. Tinga Tinga 380 SC ĩno nayo no ya kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie kũmera. Tinga Tinga 380 SC ĩcinaga ria rĩothe mũgũnda-inĩ wa mbembe, ũguo nĩ kuga no ũhũthĩre Tinga Tinga Top kana Tinga Tinga 380 SC, ona kana hihi ũgaikara ũgĩkũranagia rĩrĩ wahũthĩra Tinga Tinga Top, rita rĩrĩ rĩngĩ no ũhũthĩre Tinga Tinga 380 SC. Mũrĩmi, tũrĩ o gĩthomo-inĩ kĩu, nĩ wega tũgũtware thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo clean sheet ũndũ ũmwe na weedless. Clean sheet ũndũ ũmwe na weedless, ici cierĩ nĩ non selective herbicide, ũguo nĩ kuga atĩ itheragia mũgũnda hatarĩ gũtigia kĩndũ. Mũrĩmi, clean sheet na weedless ici cierĩ nĩ non selective herbicide na itheragia mũgũnda wothe hatarĩ gũcagũra. Mũrĩmi, we nĩwe gũcagũra kana ũkũhũthĩra clean sheet kana weedless rĩrĩa ũkwenda gũcina ria kana gũtheria mũgũnda waku wothe. Clean sheet ĩthondeketwo na glufosinate ammonium, nayo weedless ĩgathondekwo na glyphosate. Mũrĩmi, clean sheet GS na weedless icinaga ria rĩothe kũrutia nyeki, mũcege, maramata, thangari, ndabibi, mũkengeria, materere ona ningĩ ngothe. Ndawa ici ciothe nĩ ũgũciona nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Hũra thimũ kwa Eurochem, ũheo gĩthomo na makĩria, ũheo motaramu na ũhĩgio wegega. 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856, waranĩrie na ataramu a kuma kwa Eurochem International Limited. Rĩu ningĩ tũgũkundie kĩndũ gĩgwĩtwo cash money, mbeca cia kuma kwa Rembesha Maisha. Rembesha Maisha. Nĩ ciringi 20,000 iria tũrĩkĩtie kwamũra, na tũkauga atĩ mbeca ici no nginya ikorwo igĩkinyĩra mũthikĩrĩria. Tũgũcigaĩra andũ erĩ, 20 divided by 2, that is 10. Ũguo mũndũ ũmwe tũkũmũnengera 10,000, ũyũ ũngĩ tũkũmũnengera 10,000. Ngiri ici 10 tũgũgwĩkĩrĩra namba-inĩ yaku ya thimũ. Icio tiwe ũkũgĩra gũkũ, abana, tũgũgwĩkĩrĩra namba-inĩ yaku ya thimũ. O namba ĩyo noyo tũkũhũthĩra gũkũhũrĩra thimũ gĩthaa gĩkĩ, nĩgetha twaranĩrie nawe na tũkene mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua atĩ kũna kũna nĩ warĩkia kũnyita 10,000 na nĩ igũgũteithia. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa twaigua atĩ nĩ wateithĩka oro handũ. Rĩu ĩka mĩtũkĩ, oya thimũ yaku, tondũ nĩyo ĩna mweke waku, nĩyo ĩrĩ na mũnyaka waku. Ĩyo nĩyo ĩgũtũma tũcemanie na namba yaku kũrĩa kwa Rembesha Maisha, nĩgetha tuoe namba ĩyo twĩke draw ona tũgwĩtĩre mbeca ici. Gũthiĩ kwa Rembesha Maisha kũu tũgũcemania na namba yaku. Njĩra nĩ nguhĩ mũno, ona ningĩ nĩ hũthũ. Ũkuoya thimũ, ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, ũingĩre ha paybill, ũgũre voucher ya ciringi 100 tu. Paybill number nĩ 52 52 41. Account number wĩkĩre kiugo Inoro thimũ-inĩ yaku, ũingĩre ha M-Pesa, ũthiĩ ha paybill, ũgũre voucher ya ciringi 100. Paybill number 52 52 41, account number ĩkĩra kiugo Inoro. Rĩu weterere, nĩ tũgũgũkinyiria mbeca ciaku. Tũkũnengere ciringi 10,000 na nĩ tũkwaria nawe na thimũ tũgĩkũnengereria mbeca kuma kwa Rembesha Maisha. Oh yes, hau hatirĩ ũndũ tanganja. Rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe waigua atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrathiĩ ũgathirwo nĩ mayũ, ũkaigua atĩ mayũ maku nĩ macokire thĩ mũno, ũkaigua atĩ ndũrĩ na gũcanjamũka kũrĩa gũbatiĩ, Ũkaigua atĩ wĩna wĩra mũnene ũbataire gũtiriha na hihi nĩ wĩiguire atĩ nĩ ũrambia kũnogerera. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndũkae kũmaka nĩ tondũ Kenafric Beverages Limited nĩ makũreheire kĩndũ gĩgwĩtwo energy drink. Ici nĩ non-alcoholic, ũguo nĩ kuga atĩ itirĩ ona itata rĩmwe rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo njohi. Ciĩtagwo Steam. Steam Energy Drink. Steam Energy Drink kuma Kenafric Beverages Limited igĩgũkĩra na flavor maita matatũ kũrutia Steam Original, Steam Recharge na ningĩ Steam Power. Ici ciothe nĩ cikinyĩtio nginyagia nduka-inĩ kũrĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Harĩ na kamwe kanini ga 300 ml, na ningĩ harĩ na kangĩ kanenanene, na ningĩ harĩ na kangĩ kanenanene ga 450 ml. Ici ciothe ũgĩtũngana nacio nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Kenafric Beverages Limited marakũririkania hĩndĩ ĩngĩ ndũkae kũigua kũhwererekera, ndũkae kũigua kũrwo nĩ hinya, nĩ tondũ wĩna mweke mwega tu wa gũkunda kĩndũ gĩgwĩtwo energy drink cia kuma Kenafric Beverages Limited, cia Steam Original, Steam Recharge ona ningĩ Steam Power. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka ũkĩgeithĩka na niĩ ngwamũkĩre niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ gũtũnjiguĩra kũgũrũ ndwara na mo maitho manyonere eating disorders kana mĩrĩre ĩtagĩrĩire na twĩna professor ona reke ngwĩte oro ũguo GW nĩ tondũ anatugwo nĩ tondũ wa gũkorwo e psychologist ona ũndũ ũmwe na gũthomithia ciana nyingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa University of Nairobi na nĩho tũrarora mũthenya wa ũmũthĩ anorexia nervosa. Anorexia nervosa ĩyo nĩ eating disorder kana mũrĩre ũtarĩ mwega. No anorexia disorder mũno, anorexia mũno yũĩkaine nĩ ũndũ wa mũndũ kwaga kũrĩa. Hau nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tiga ndingĩtũra kwaria nawe ũhoro ũkoniĩ bulimia. No anorexia rĩ, tukiuga bulimia nĩ kũrĩania mũno, nĩ kũrĩania. No rĩu anorexia nervosa kana akaga kũrĩa. No anorexia nervosa kaingĩ nĩ mũndũ akaga kũrĩa, na nĩkĩo wonaga ĩkĩaca mũndũ na kamũndũ kahĩnju mũno. Na ĩno nĩ kĩndũ very very serious, nĩ mental disorder yanjagia na meciria na maũndũ merĩ. He genetics, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena inclination kana family ciao magakorwo mahana ũguo, kana ye mwenyewe agakorwo na thĩna. Mũndũ akinyaga handũ akaga kũrĩa, akeyuma irio, agakoragwo na ndararĩa. Ona mũndũ ũcio nĩ ũkũmũkora ararĩa gatũngũrũ kanyite kaigana karũgũ gaka gaku, akaregaga kũrĩa. Ka-appetite kau rĩ ũrona rĩ, andũ aingĩ rĩ, kwĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna wa meciria. No mũndũ wĩna thĩna wa meciria, by the anorexia nĩ kĩndũ very serious, tondũ kinya nĩ yũragaga andũ. Reke twambe tũtuĩke very serious, tondũ nĩ aregire kũrĩa. Na ũngĩaga kũrĩa rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ nutrients, tondũ mwĩrĩ nĩ wendaga nutrients. Gĩtũmi kĩa ũrĩnyue maĩ no rĩerĩ nĩgetha mwĩrĩ ũgĩe na hinya, na nĩgetha mwĩrĩ guo mwenyewe wĩ prepare. Mwĩrĩ ũhana betũrũ ya ngari, ũngĩgekĩra ngari betũrũ ndĩngĩthiĩ, nawe mwĩrĩ waku no mũhaka ũrĩe. Gũtiga kwĩrwo nĩ ũndũ atĩ anga ũceke handũ ũtuĩke petit. You eat to live. No rĩu mũndũ ũyũ wĩna anorexia, tigana na andũ arĩa waiga meka mwĩrĩ kega, ũyũ nĩ mũndũ wĩna thĩna wa meciria thĩinĩ wake. Koguo thĩna ũrĩa naguo wa mbere nĩ emenete na ndareyenda, arenda ahĩnje, na arenda ahĩnje nĩgetha arageria kĩndũ gĩtagwo acceptance. Koguo mũndũ nĩ arageria kĩndũ tondũ we oĩ atĩ society kũmwĩtĩkĩra ahĩnja. Ũguo nĩguo wa society. Na second ena kĩndũ kĩramũthumbũra. Reke twambe tũke kĩndũ kĩramũthumbũra. Na ngũhe example ya bata mũno. Ta rĩu mũndũ no akorwo ndendetwo nĩ family yao. Mũndũ ũmwe tũtũire tũthomaga wa anorexia nĩ Anna Freud, mwana wa Freud, Sigmund Freud wa psychology ũrĩa ũĩkaine mũno. Na Anna nĩonaga ithe ndamwendete, endete mũirĩtu ũcio ũngĩ. Koguo mwana nĩanjagia ona mũciĩ akanjia kuona niĩ ndirĩ mwende, niĩ Wambui nĩwe wendetwo gũkũ, na niĩ ona ndirĩ ndendwo, ona ndadi ndanjaragĩria, niĩ kwaca ndĩ mũirũ, kana niĩ ndĩ mwerũ na ndinyitaga marks gũkũ. Koguo niĩ gũtirĩ mũndũ ũnyendete. Oigua ndendetwo rĩ, akaga kũrĩa kana akanjia gwĩcaria. Koguo rĩu we ndarĩrĩaga na nĩgetha agĩe na mwĩrĩ wa kwendwo na agĩe na kĩndũ gĩa kwendwo. Koguo kĩndũ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa hakiri gĩtirĩ irio-inĩ. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ wangu, ũhoro ũyũ nĩ ũratwarana na kwaga self esteem kana kwaga confidence. Wĩ very right, wĩ ũthiĩte wega mũno. Kwaga mũndũ kwaga kwĩyenda, kwĩmena, aca mũndũ akona we gũtirĩ mũndũ ũramwenda, gũtirĩ mũndũ ũmwendete, agacoka ahata gũkorwo ta rĩu with due respect kwĩ tũirĩtu kwanza tũirĩtu mũno, rĩngĩ tondũ nĩ ĩkoragwo mũno na tũirĩtu, rĩngĩ ge kanini nĩ karĩ gatungu, rĩu wanjia kwĩtwo kanono, kachapi, rĩu waigua nĩ wetwo kanono, no rĩu kũrumana Mwana ũcio nĩ ekwanjia kuona kai rĩu ndahana ũguo kũhana kabuba, rĩu akanjia gwĩka atĩa? Kwĩmena, akanjia kwaga kũrĩa, na kwaga kũrĩa nĩ gũgũtuĩka ona atuĩke depressed, na mũndũ ũcio nĩ akinyaga handũ agatwarwo thibitarĩ na agekĩrwo maĩ, na agakinya handũ ekĩrwo ndawa, na nĩ kũrĩ kinya makuaga. Na nĩ ĩno ngĩrora atĩ ithe Google no ũcheke, nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte nĩ ũndũ wayo. Tũkũmũthondeka atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere mũndũ ende, kĩndũ kĩa mbere mũndũ agĩe na confidence na self esteem yake. Kĩndũ gĩa gatatũ, tũtigae gwĩtaga mũndũ atĩ ũcio nĩ mũnono. Body shaming. Body shaming is very bad. Rĩu we wanoririe atĩa gũkũ? Tigana na mwĩrĩ wa mũndũ. Mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai nĩguo agĩrĩire, no mũndũ no agĩkage ka exercise kanini, tondũ exercise nĩ njega, no to mwaka ũtinde ũkĩingĩrĩra mwĩrĩ wa mũndũ, na tiga na tige gũthũkia mũndũ meciria na kũmũhe meciria matarĩ na kũrĩa marĩ. Ĩkũmũhe words of affirmation, tondũ angĩkorwo hihi ta rĩngĩ mwandũ ũyũ rĩ, karenda kahĩnje tondũ konaga models TV-inĩ nĩo mendetwo, koguo karenda hihi kahanane na andũ arĩa konaga mendetwo. So is it words of affirmation? Of course, nĩ ndegwĩtĩkania nawe. Ũkaririkanie. Ũkamũririkania, na nĩkĩo wonaga thikũ ici nĩ twacenjirio na modeling. Ona modeling thikũ ici gũtirĩ andũ andĩkĩtwo atĩ Nĩ andũ Wambui ceke. Atĩ Wambui atĩ na petiti wa Wangari Ona ndũkũririkana mawĩra ma television hakĩrĩ hĩndĩ Aye, mataraheagwo very andũ good. anoru. Ti anoru, Narrative ĩracoka matarĩ na mĩĩrĩ ĩngĩ. ĩracenjia. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo One. kũnora. Aca. Marona atĩrĩrĩ, nĩ iheo na hakiri tũretha rĩu, ti mĩĩrĩ. Ona tiga ona tiga very good, na meciria, meciria maku nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo iganĩire ũrĩa Ngai akũmbire. Tũtindaga ũkĩnegenanga ndĩ na iniũrũ inene, iniũrũ, na nĩkĩo ũrona kĩrĩa mũndũ agĩthiĩ gũcenjia gũcenjagia mwĩrĩ Andũ arĩa wake. tũraigua magĩkua nĩ aesthetics. Exactly. Very good. Ona ũgakoraga mũndũ rĩngĩ aciarĩtwo mũirũ tani, no rĩu nĩ athire acaria gĩkara kĩngĩ ekĩra. Rĩu ona rĩngĩ Ngai agenda gũkũrathima agakwaga tondũ ndarakũririkana. Ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa meciria nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ũhoro ũcio Dr. Wangu agwĩta body shaming kana kwaga kwĩĩtĩkĩra atĩ nĩ mental health issue, ta makareke ngwĩre ũcio nĩ tũrĩwarĩrĩria oro haha. God bless you, bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ: wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Rĩu twĩna ndagĩka 15, icio nĩcio itigarĩte mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ gũkũ mũciĩ wa ũtugi. No tana nĩ nderwo ngũgeithie mũno. Nĩ kairĩtu getagwo Wanjiru wa Rũcũ. Ah, nimesalimika sana. Kuma kũrĩa gwĩtagwo Kangarĩ. Na ningĩ ũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthĩi gĩa Kaguĩ nĩ ugĩte ũgeithio mũno. Kaguĩ? Ĩĩ. Kaguĩ nĩ- Okoiga Kaguĩ kũrĩa tũrarĩ ene rĩrĩ, ene manjani. Oh. Ĩĩ, maroiga atĩrĩrĩ, andũ acio mekĩre matũ. Manjani marĩkũ? Macio. Nĩgetha maheane ũrĩa mangĩagagĩra kana nĩ kuonana. Ah, majani ni kuonana. Awane ndio. Ene. Warauga ũgeithio sana. Arĩu twĩna ndagĩka 14 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Ana nĩ wega tũcoke kũrĩa kwa Eurochem International Limited kuo, mũrĩmi, tũracoka ũgĩcokerio ngatho nyingĩ mũno. Nĩ tondũ atĩ thimũ cia kũrĩa kwa Eurochem International Limited, o ihinda o ihinda o ihinda nĩ ũhũraga thimũ kuo ũkaiga wĩiguire thimũ icio kwa Inoro, nĩ ũkwenda kũheo gĩthomo makĩria, nĩ ũkwenda gũtarĩrio ũhoro wĩgiĩ mũrimũ fulani wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera, ũgakĩhoya gĩthomo nakĩo gakundio hatarĩ gũthimĩrwo. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, mũrĩmi, Nitro Queen 40, Nitro Queen 40, Nitro Queen 40 ĩno nĩ folia ĩna high nitrogen. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ĩgetwo Nitro Queen 40, nĩ gĩthimi gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo nitrogen o harĩ igana 40%. A Nitro Queen 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega na gũteithia mĩmera ĩkorwo ĩna vegetative growth o hamwe na rangi njega ya ngirini kũrĩ mathangũ. Oho Eurochem nĩ marĩ na Borozinc ũndũ ũmwe na Flower Girl, icio cierĩ arĩ flowering hormone cia gũteithia mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc ũndũ ũmwe na Flower Girl kũgitĩra flowers abortion. Oho Eurochem nĩ makĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo hot cake folia. Hot cake folia ĩno nĩ folia mineralizer ĩtukanĩtio na makĩria ma kĩndũ gĩgwĩtwo madini 90 ma kuma iria-inĩ. Gatagatĩ kamo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo seaweed extracts, humic acids, NPK ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo trace elements. Hot cake folia ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya, kuongerera thuna na mathangũ, na makĩria ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Oho hot cake folia nĩ ĩtũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩ dollar green, ũguo nĩ kuga ĩgakorwo ĩna rangi mũruru wega. Na kũrĩ matunda, mboga, cereals ũndũ ũmwe na kahũa ona nginyagia melons, hot cake folia nĩ yongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na mũcamo mwega. Ĩhũthĩkaga mililita 50 o harĩ mbombo ya maĩ ya rita 20. Mũrĩmi, Matrina PE. Matrina PE ĩno nĩ natural herbal insecticide ya kũraga tũtambi tuothe ũndũ ũmwe na matumbĩ matuo. Matrina PE yũragaga thrips, ĩkoraga caterpillars, ĩkoraga mũthigiriri, aphids, white flies, ũndũ ũmwe na marindi. Mũrĩmi, Matrina PE ĩhũthĩkaga kũrĩ kahũa, mũgũka, ngano, minji, melons, mboga na mĩmera yothe ya cereals ũndũ ũmwe na horticulture. Nĩ wega ngwĩre atĩ Matrina PE nĩ ũkũmĩona nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Mũrĩmi, Urethane na Blight Gun. Urethane na Blight Gun ici cierĩ nĩ fungicide, ũguo nĩ kuga nĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera. Urethane nĩ ndawa ya kũgitĩra mĩrimũ ta mbaa, blights, downy mildew ũndũ ũmwe na kĩmohu. Blight Gun nayo nĩ fungicide ya kũhonia mĩrimũ ĩno ndĩrakwĩra yarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa mĩmera. Blight Gun ĩhonagia mĩrimũ ta mĩrimũ ta gĩkware, heho, downy mildew, mbaa, ũndũ ũmwe na kĩmũhu. Urethane na Blight Gun ocio cierĩ ihũthĩkaga kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ thĩinĩ wa mĩmera ta nyanya, waru, itũngũrũ, minji ona nginyagia melons. Hũra thimũ kũrĩa kwa Eurochem he ũhoro ũyũ makĩria, ona ningĩ ũthomithio ũhoro wĩgiĩ ciũria ingĩ nyingĩ ũngĩkorwo wĩ nacio. Hũra thimũ 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Wona wahũra namba icio ũkwamũkĩrwo na gĩkeno kĩingĩ nĩ Eurochem International Limited. As na rĩu ningĩ hĩndĩ yothe waigua atĩ nĩ ũrathiĩ ũguo ũkorwo nĩ mahinya, ũkaigua atĩ ndũrĩ na mayũ ta ũrĩa ũngĩenda, ũkaigua atĩ ndũraigua ũgĩcina ũrĩa ũbataire, ũkaigua atĩ wĩna kaũndũ ũtigĩtie, ũkaigua wĩna itithio, ndũkae hĩndĩ ĩngĩ kwĩgia, ndũkae hĩndĩ ĩngĩ gwetha atĩ nĩ atĩa ũngĩka, ndũkae gwĩciria ũhoro wa gũthiĩ gũtitimũka, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo soft drinks iria ciĩtagwo Steam, Steam cia kuma kũrĩa gwa Kenafric Beverages Limited. Ici nĩ energy drinks mĩthemba ĩtatũ kana flavor maita matatũ, ciothe igĩthondekwo nĩ Kenafric Beverages Limited, andũ twĩhokete ihinda iraya magĩtũrehera indo citiganĩte na makĩria iria ciĩgemaine na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩhĩrĩga ya thwiti na tũindo twa mũhĩrĩga ũcio. Kenafric Beverages Limited magĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Steam Original, a Steam Recharge na ningĩ Steam Power. Icio ciothe nĩ ciumagarĩtio na ithimi ngũrani nginya kũrĩa ũtindaga, nĩgetha ũtigĩrwo atĩ we hĩndĩ ĩrĩa wathĩgĩrĩria gũkenerera kanyamũ kega, weciria ũhoro wĩgiĩ Steam Energy Drink. Steam Energy Drinks nĩ cia kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Kenafric Beverages Limited. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Shri Jane Youth League nĩ tũragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ ũtarĩ marĩhi ta ũũ: tarĩki 5 nĩ Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, naguo tarĩki 6 nĩ Dandora Primary School Dandora gũkũ Nairobi, naguo tarĩki 7 nginyagia tarĩki 12 nĩ cukuru-inĩ wa Chania Girls High School Thika, hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital, kũrĩa arwaru arĩa mangĩbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ megatũ kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ikinya rĩa President William Ruto rĩa kuga thirikari nĩ kũnyihia kĩgĩna kĩa arutwo kũmenererio na njĩra nene ma. Niĩ ũtũũro wakwa wĩ hatĩka-inĩ, icio nĩ ciugo cia mũmbunge Gathoni wa Mũcomba thutha wa kwehererio arangĩri na njuganĩrĩrio ya gĩũteti kwambĩrĩria kũrehe ũrugarĩ wa gĩũteti guothe bũrũri-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũgũthomerwo nĩ Jeff Munga Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mũrorete kũ inyuothe mũhiũhĩte ũguo? Tũteng'erete gũthiĩ gwetha ndawa. Nyanya waru na itũngũrũ citũ rĩ, kaĩ itarorete gũthira nĩ mĩrimũ. Wona twaga kũhuhĩra ndawa na ihenya, mama tũtikagethwo onakĩ. Onawe ndũke tũtwarane nĩguo rĩrĩ, twĩgitĩre hamwe. Niĩ nĩ ngitĩrĩte mĩmera yakwa. Atĩa ningĩ? Ũgitĩri mwega ũrĩa njĩtĩkĩtie harĩ kũhonia na kũgitĩra mĩmera yakwa kumana na mĩrimũ ya fungus na bacteria nĩ Trinity Gold kuma Green Life Crop Protection Africa Limited. Nĩ ndawa ĩhonagia mĩmera hau hau na kũmĩgitĩra kumana na mĩrimũ ya leaf spot, botrytis, down mildew, early blight, fusarium wilt, late blight, rust na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Na nĩkĩ ũtũhithĩte thiri ya maũndũ mega ũguo? Githĩ tiyo ĩno ndĩramũhe? Ta hiũkai Agrovet mwĩtie Trinity Gold. Ũhoro makĩria hũra 0800 721 495 kana ũcerere Green Life Crop Protection Africa Limited nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Thĩinĩ wa ndagĩka ithano iria itigarĩte twĩna maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ Eurochem International Limited, wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Steam na wa gatatũ nĩ Draw. Macio mothe back to back. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ciĩho twambe tũgũcokia rĩngĩ kwa Eurochem International Limited nĩ tondũ mũrĩmi Eurochem International Limited nĩ marĩ na water bank. Water bank nĩ water absorber, nĩ water retainer, no ũmĩte ona bengi ya maĩ ndũramĩta ũru. Water bank ĩnyitagĩrĩra maĩ, wĩigũ, mborera na bataraitha tĩri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbura. Water bank oho ĩcokaga ĩkarekereria wĩigũ kana maĩ macio kũrĩ mĩmera yothe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa riũa. Hĩndĩ ĩno kuona mĩmera yaku ĩgĩkenga wega, ĩrure na ĩcoke ĩciare wega. Water bank ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩtĩ, mĩmera ya horticulture cereals na mĩtĩ ya matunda. Gĩthimi kĩayo nĩ kiro 5 o harĩ mũgũnda ĩka ng'ima. Mũrĩmi, Air Force One. Air Force One nĩ insecticide ya kũraga igunyũ na kana tũtambi mĩmera-inĩ yothe. Air Force One yũragaga aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, thrips, whiteflies, caterpillars ona ndinoho. Air Force One ĩhũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Hũra thimũ kwa Eurochem ũthomithio makĩria 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũgũtware nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Kenafric Beverages Limited, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya atĩ nĩ gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo energy drinks. Thutha ũyũ magĩkũrehera flavor maita matatũ nĩguo wĩigue mwago ona makĩria. Flavor maita matatũ kũrutia Steam Original, Steam Recharge na Steam Power. Ici ciothe nĩ kinyĩte nginya nduka-inĩ kũrĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Waigua ũkĩhwererekera, waigua ũkĩaga mayũ, waigua ũkĩaga mahinya, nĩ wega ũkaguthũka nduka-inĩ ũgakunda gacoda kega gaka nĩ ka non alcoholic ga Steam Original, Recharge ningĩ Steam Power. Rĩu twĩke draw ya kuma kũrĩa kwa kĩndũ gĩgwĩtwo Rembesha Maisha. Rembesha Maisha. Turethetagwo Stefano. Stefano. Stephen. Kuja apate mihela. Ndiyo, ni wa 0722. Thimu yake ĩrigĩtie na 61. All right. Etagwo Steven. Steven. Nĩoke nĩoke tũmũnengere indo ici nĩ ciake. One ũguo nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ Dr. Kamau. Walanet. Walanet Farm Care. Ndageithĩka. Kwao nĩ keru rĩu tondũ nĩ hĩndĩ kũrahandwo. Ĩĩ ĩĩ ĩyo nĩho. Fortrell etagwo Stefano. Ndĩrenda nyenderie kamũkwa ka ngui. Oho ĩĩ karĩa ga strainer kana ũrenda nyororo. Ĩhĩ. Eh karĩa kohagwo gathuri. Ĩĩ ndĩrenda kau. Kanyo ngui ĩrĩa ndĩrenda kũgũra rĩ. Ĩĩ. Ti ĩrĩa ya kũrũma. Ndĩrenda ngui ya kũrĩa. Aya kũrĩa kũnina. Ĩĩ. Ĩĩ ti ĩgakũrũmanga ĩgathiĩ. Ũrĩkithagia andũ ngui. Nĩgagũtambura. Ti andũ nĩ mũici. Ti andũ nĩ mũici. Ĩĩ. Nĩ ũrĩ wona magui macio? Marĩa mũndũ akuaga na ngari. Makĩrĩa. Ĩgathiĩ kĩrutĩte rũrĩmĩ rũu hau nja. Oh, ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ ndonire ona kagoto ũngĩkarugĩra wega. Nĩgakinyagia ikĩro ici. Cia kũrĩa kũnina. Cia kũruta rũrĩmĩ nja. Aingatithia mĩthee. Magui macio makoragwo marĩ mega mũno. Ĩhĩ. No namo marĩ goro. Ĩĩ Nginya kũ maintain. Yona ĩĩ ona ũngĩgũra raithi rĩ. Stefano ndaramĩhutia. Ndangĩmĩhutia rĩ. Steven. No indo ithe matikĩrĩ nacio. Indo andũ aya marĩ nacio na mũno mũndũ ũgwĩtwo Stephen tondũ nĩwe tũkwendete kũnyita rĩ. Nĩ tũkenaga tũngĩaranĩria na mũndũ. Ĩĩ niĩ ona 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 kũgel kũu ũguo na ithuĩ tũkaigua wega twarĩrio nĩ mũndũ ũngĩ. It is true. No na ningĩ tũngĩthĩgĩrĩria ĩtuĩke ndekuoya tondũ ihinda kĩrĩ hakuhĩ rĩ. Ĩĩ na thimũ rĩ. Ithuĩ to tũkĩmwĩtĩkĩrie. Niĩ ndikuona ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Tũinũke kana? One hũ. Tũrainũka na kũmũrio. Hĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa. O mĩciĩ. Gwa atimia aitũ. Mũthuri ti kwega. Mara moja. Mũthikĩrĩria nawe tũgũgũtiga na thayũ ũcio Ngai atũkinyanĩria nĩ tũgacemania rũciũ. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũrotĩrwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Twagũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Tũgomane mũthenya wa rũciũ. Ũkĩgĩe na mahinda mega. Bye bye for now. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inooro FM. Inooro hwainĩ. Ikinya rĩa President Ruto rĩa kuga thirikari nĩ kũnyihia kĩgĩna kĩa arutwo kũmenererio na njĩra nene nĩ anyiti itemi matiganĩte. Mũmbunge Gathoni wa Mũcomba hamwe na arunake arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua kuga mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ na njuganĩrĩrio cia kĩũteti nĩ ciambatĩrĩtie ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Sina bodyguard sahi. My life is in danger. Avocado export. Mũrigo wanengerwo mũciari thirikari nĩ kweherera ĩreherera. Ũrĩa andĩkithĩtio nĩ wega no matũrie marathiĩ maracira gũcirenga matware nako na reke njuge mbu ĩmwe ndĩraigua ũru mũno. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Mũhwa ũrĩa President William Ruto erĩga gũikia akiuga nĩ manyihĩtie kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo o mũrutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ oro mwaka na ũthiĩte na mbere na kũrakaria anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kwambĩrĩria aciari, arutani hamwe na ciama cia gũtetera arutani gũkũ bũrũri-inĩ. Na ngwatanĩro ya arutani anene a mathukuru ma cekondarĩ yugĩte kĩgĩna kĩu kĩnyihĩtio kuma ciringi 22,000 oro mwaka harĩ mũrutwo nginyagia ciringi 11,000 iria onacio maugĩte itikinyaga ciothe na ningĩ ona itikinyaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. No ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, President augĩte mbeca icio ciringi 22,000 irakoragwo irĩ cia kũgwetwo ĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ irakinyanagĩra, noguo thirikari yake ĩraruta wĩra na kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire harĩ o mũrutwo. It was in paper 22,000, yes. But the actual money yes. that went was yes. less than what you're saying. Nĩ mĩario ya President William Ruto mwambĩrĩrio wa kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa aragia na nyũmba cia mohoro kuma kĩrĩma-inĩ kũrĩa augire kĩgĩna gĩa ciringi 22,000 o harĩ mũrutwo thukuru-inĩ cia mũingĩ na makĩria mũno masekondarĩ ikoragwo irĩ o maandĩko ĩndĩ itikoretwo igĩkinyanĩrio na ũguo akiuga we thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire na rĩrĩa rĩngĩhotekeka. Because it is not right to tell a university we are going to give you so much money or a school we are going to give you so much money and then you don't give them. Haha ũhoro ũkiumbũka atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩacerehũrirwo nginyagia ciringi 11,000 na onacio ti ciothe ikinyaga amu he cio irengagwo cia mahũthĩro ma mathako, ũgũri wa mabuku gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. John Njata nĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa KNUT Murang'a ya mũhuro. Thĩinĩ wa junior school nĩ tũronire rĩrĩa maratũmaga mbeca matinaririkana ciana cia grade 7 repairs, maintenance na improvement onacio mbeca icio rita rĩrĩ arutani matinaheo tondũ nĩcio thirikari ĩroire nĩgetha yake irathi. Nĩ wega kwaria ũrĩa maũndũ makĩrĩ nĩgetha akorwo megũkuithia mũrigo aciari makĩũkue handũ ha kũnogia arutani aitũ. Kũringana na riboti ya ngwatanĩro ya arimũ anene gũkũ bũrũri-inĩ KESHA mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 2024 o mũrutwo thĩinĩ wa sekondarĩ ya mũingĩ atarĩirwo ciringi 16,153 ona gũtuĩka no 10,523 ciakinyire mathukuru-inĩ. Kwĩhĩrĩria mũno mathogora ma indo itiganĩte iria ihũthĩkaga mathukuru-inĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka thogora kwanjia o gũcabithia maratathi indo ta mũcere na cukari gatagatĩ ka indo ingĩ ũndũ ũrĩa ũratiga arimũ anene hatĩka-inĩ. Nĩ thĩna ũrama-affect na thĩinĩ wa health yao makorwo mena mathĩna meciria-inĩ na magakuithio thukuru tarĩ yao. Na tarĩ maya matarĩ maiganu ningĩ no gũkoretwo na gwĩkũĩrwo atĩ kwĩna arutwo makoretwo makĩeherio rejista-inĩ ya arutwo gũkũ bũrũri-inĩ ya NEMIS na ũguo kũnyihia ona makĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩrakinyĩra mathukuru. Tugakoraga nginya mabuku mwana nĩ arerwo agũre na mbeca icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũka kũrũgamĩrĩra mabuku macio. They are protected by the constitution na no twende kaũndũ kau gakorwo atĩ maranyihia ciana nĩgetha manyihie capitation kanyiga gathenge ona horo ũcio wa kũndirĩmbia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira na riboti ĩyo nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndiku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No twende kũmenya we ũrĩ ta mũciari watho ũcio kana mwerekera ũcio president araheanire hihi ũgũkũhutia na njĩra ĩrĩkũ na hihi ciana ciaku thukuru ĩrĩa ithomagĩra angĩkorwo nĩ thukuru wa mũingĩ nĩ wonaga kĩgĩna ta kĩrĩa thirikari ĩranagĩra atĩ nĩ ĩraheana kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo hihi ta gĩkinyaga kana mũikaraga mũgĩtangagio mbeca nĩ arutani anene nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi thirikari ndĩraneana kĩgĩna kĩu. Nĩ tũkũrika wega ndeto-inĩ ĩyo wona mathaa ma tabarĩra ya ũtaũku makinya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere athiriti a ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua maugĩte rĩu maraikara na wagagu mũnene kuona mĩcemanio yao yothe ndĩraheo ũgitĩri nĩ maabitha a borithi. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ugĩte mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Atongoria acio maugĩte aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũtunyũkithio arangĩri ao nĩguo thirikari ĩhote kũmenderia guoya wega. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ akiuga nĩehereirio mũrangĩri wake na gũkorwo akĩenderio guoya nĩ anene a borithi kumana na mũrũgamo wake wa kĩũteti. Life is in danger. To mũmbunge ũyũ Gathoni aratarĩria aruna a ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua makoretwo makĩguoyohio na gwathwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ borithi. Privilege ciakwa cia mũjumbe nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũheo bodyguard na nĩ mandunyire bodyguard nĩgetha macoke manyenderie guoya koguo ndĩrenda njokerie bodyguard na ndĩrenda hinya tondũ ndĩ mũtumia. President arĩ athiĩ akarũgama ngari igũrũ akaga kũ recognize mũjumbe ũrĩa mũthure kuo aka recognize ũrĩa waingatirwo nĩ andũ nĩ mũrĩ muona no tondũ niĩ ndĩ wa kĩrinda ndĩ mũtumia nĩkĩo maranjĩka matharau macio maranjĩka. Rĩu Gathoni orĩtie President William Ruto kwaria na kũheana mwerekera wa tharĩkĩra iria mbatũni cia nyanake ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya Rigathĩ na aruna ake na Na mũnene wa borithi kũheana obithaa a ũrangĩri mĩcemanio-inĩ yao. You must rise up to the occasion and prove to us that you are the Christian you claim you are. Wakati watu walirushiwa tear gas Nyandarua, hukuongea. Wakati tear gas iliwekwa kwa kanisa kule Nyahururu, hukuongea. Wakati mawe imerushwa kanisa ya ACK Nyeri, hukuongea. Jana mawe ilirushwa kanisa ya PCA Mweki, hukuongea. Oho nĩamenereirie ũrĩa thirikari ĩrahũthĩra atongoria angĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari icigo-inĩ ciao. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Kago wa Rendia agĩtetera. President atirĩ handũ ahũthĩrĩte ateti a matũra matiganĩte kũgayania andũ. Andũ arĩa maroneka magayanũkĩte nĩ ũndũ wa wĩyendi wao nĩ atongoria me gũkũ thĩ. Na huyu Mbogwa amenisumbua sana na maneno yake kila siku. Wewe bwana Mbogwa, weka milioni 50 ya kwanza tuanze hiyo barabara. Marurume maya ma ũteti maumĩrĩte thutha wa president gũcera kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri, kũrĩa mũmbunge wa tene Kago wa Rendia atambũrirwo mbere ya mũingĩ na ũrĩa nĩwe minister wa ICT William Kabogo kũheo mweke marĩrie mũingĩ, ona gũtuĩka mũmbunge ũyũ we ndekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ. Hii hospitali tulianzisha na umekuja kuikamilisha. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kiumia gĩthiru bũrũri-inĩ ũreyoneire ũthũ wa kĩũteti ũrĩa ũreyumĩririe na njĩra nene gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ya icera rĩa President William Ruto gĩtarũ-inĩ kĩu, na ateti amwe nĩ marekorire hatĩka-inĩ ya gũthonjerwo nĩ mũingĩ mbere ya President, ũndũ ũrĩa ũronanirie mĩahũ ngũrani ya ũteti kwaga gũkiranĩrĩria. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Gĩtarũ gĩa kĩrĩma nĩkĩonekanĩte gũkorwo kĩrĩ gĩtenderũ harĩ ateti arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto. Kiumia kĩhĩtũku wa mbunge Kimani Ichung'wa ũrĩa nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, Faith Gĩtaũ mũmbunge wa Nyandarua, Mwangi Kĩũnjũri wa Laikipia Irathĩro na Anne Mũratha wa Kiambu magĩũkĩrĩrwo mbere ya President. Tuĩke ma kũhinga na maũndũ marĩa tũbangĩire. Sasa nyinyi nani aliwafundisha kupigia watu makelele? Basi makelele sasa itoshe hapo. Ũteti wa kĩrĩma ũthiĩte na mbere gũcenjia o kuma rĩrĩa Gachagua ahagũrirwo na ningĩ thirikari kwaga kũhingia ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ. John Chege Majusra nĩwe mwandĩki wa maũndũ megiĩ mũingĩ kĩama-inĩ kĩa PNU, augĩte mũingĩ wa kĩrĩma marĩ na ndũmĩrĩri makinyagĩria kũrĩ President na njĩra ya kugirĩrĩria aruna ake a hakuhĩ. Kũringana na mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna Kawanjikũ, augĩte inegene rĩrĩa rĩonekanire kiumia kĩhĩtũku nĩ atongoria a matũra magĩthima na hinya na hatirĩ handũ Ruto aingagĩrĩrwo. Ukikuja for example kwetu Kiambu utapata ya kwamba kuna siasa yetu yenyewe yenye tunakoroga na tumepata nafasi, watu wametokezea hata kama rais hako. Kwa hivyo utapata kwamba tunapigana, kuna hawa watu fuasi ni wa mtu fulani, kuna wale ni wa mtu fulani, kuna wale wengine ni wa mtu fulani. So utapata hizo siasa bado zinaendelea hapo chini. No mwena wake mũmbunge wa Manyatta Gĩtonga Mũkũnji augĩte mũingĩ waugĩrĩirie ambunge arĩa monete makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na wendi wao. Lakini katika Mount Kenya region ambayo mimi niko na nimetembea kutoka upande ya Meru kwenda upande mpaka ya Laikipia na kila mahali, I want to confirm hakuna political intolerance iko pale. Ni watu ambao wanataka kujiexpress, lakini wanapata viongozi wataki kuwasikiza. Viongozi tusikize wananchi, ndio kitu itawasaidia sisi. Kuma hagũrũ kuma gĩturwa-inĩ gĩake, Gachagua nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na wendi wa gĩtarũ kĩa kĩrĩma. Ile kunyamaza tu no mugure kakutakara iria atuĩka kaũndũ mũgekate eka kaũndũ mũgekate o ũrĩa mwene wa iria mũthenya wa kũrĩhwo athiaga akaruta kandi yake agatarĩrwo kiro ciake akaheo mũcara, onake kandi yake kahinda ka mũcara karuta nĩ mũkaruta kĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mĩario ĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa warĩ minister na ũrĩa ũrarĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi makoretwo makĩaria ĩgiĩ wagĩrĩru wa President William Ruto harĩ gũtongoria bũrũri ũyũ rĩu nĩyonekanĩte gũkindĩra ũhoro ũrĩa President mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta eraga a Kenya atĩ Ruto ndakinyanĩirie ikĩro cia gũthurwo gũtongoria bũrũri ũyũ. No na kũhana ũguo, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩagithĩtie mĩario ya Gachagua na Muturi kĩene akiuga yumanĩte na marakara mao ma kũingatwo thirikari-inĩ. Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Na ndipo mimi nikisema ya kwamba uzee sio ugonjwa, afadhali mzee wa ukweli badala ya mtu mdogo ambaye ako na uongo. Nĩrĩo rĩarĩ rĩtana rĩa President mũhurũku wĩra mũgathe Uhuru Kenyatta mwerekera-inĩ wa ithurano hĩtũku kũrĩa athingataga akenya gũkaga gũthura ũrĩa warĩ mũnini wake hĩndĩ ĩyo William Ruto ta president. Uhuru ekagĩrĩra nganja ũhoti wa mũnini wake gũgatereba bũrũri ona thengia ya akenya kũrĩha magoti ma waki wa bũrũri wao. Kwa sababu mtu anaona kama amenyimwa haki yake na bado analipa kodi kama mwenzake. Ĩndĩ akenya nĩmonekire gũkararia rĩtana rĩa mũthamaki wa bũrũri hĩndĩ ĩyo mĩaka 2.5 thutha ũcio gĩcunjĩ kĩa akenya hamwe nao arĩ nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua rĩu maraina na arĩ korwo nĩ ndoĩ. Nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Gachagua agĩkũya mũrũri ũyũ ũcokete kwamũkĩrio nĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi ũrĩa ũgwetete President Ruto ta mũndũ ũrĩ ũhinga mũingĩ. The William Ruto that presents himself to the public is a completely different character, a dangerous character. William Ruto is actually unfit for the position of President of the Republic of Kenya. Uge wa atongoria aya erĩ nĩwonekanĩte kũnyũrũrio na kwagithio kĩene nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura akiuga no merirwo marĩ namo thutha wa thiritũ yao na President Ruto gũkũbobana. I think that's unfair. He's only saying this after he's no longer in government. I have seen a president who is very, very keen on fixing the nation. Na rĩrĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩthiĩte na mbere na kwarĩra ndama ciao gũgatigĩrĩra nĩ makahamũrithia President William Ruto wabici-inĩ gũkinyĩria mwaka wa 2027. President akinyĩrĩirie bata wa gatiba gũthingatithio harĩ gũtungatĩra akenya othe. Serikali inachaguliwa na wananchi. Katiba inampa kila mwananchi wa Kenya haki ya kuhudumiwa na serikali ambayo amechagua yeye mwenyewe. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na mĩhang'o ya gũthũrima wagĩrĩru wa andũ arĩa merĩga kwamũrwo nĩ President William Ruto gũtungata mabũrũri-inĩ matiganĩte ta mabũrũri ya Kenya nĩyo yambĩrĩirie. Na warĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩeteteire na njĩra nene mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ maũndũ ma nanja wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ kandarathi ya mambia kũgũra neti. Agũmĩirwo nĩ ciũria nditũ akĩendwo atherie ciĩgiĩ thũgũrĩ ya neti cia rwangĩ rĩrĩa arĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ. Nakhumicha endekithĩtio gũtuĩka barũthi wa Kenya ciikaro-inĩ nene cia UN Habitat mũciĩ-inĩ wa Nairobi. As a country, we were tasked to procure the mosquito nets to be able to distribute to Kenyans. Unfortunately, some officers tried to tamper with the description of what was supposed to be sourced. An alarm was raised from the Global Fund headquarters. So we lost an opportunity of procuring the mosquito nets, then we lost an opportunity of potential income. Nakhumicha eyeheranĩtie na thũgũrĩ ĩyo akiuga kũrĩ maabitha ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mendaga gũcenjia ngora ya gũtuma neti icio ĩrĩa yendekithĩtio. It is regrettable, but that points to the bigger challenges that do exist in the public procurement system. Ambunge makiuga thirikari nĩ yathire hathara nene kumana na ndeto ĩno. There seems to be conflicting submissions. What was submitted by the PS for former PS for Health and what the CS is saying. The CS has stated that we lost an opportunity to procure. The PS stated in the morning that that was resolved and the mosquito nets were procured. Which information do we go by? We as a country lost an opportunity to procure. That doesn't mean that the nets were not procured. When we lost that opportunity, it was taken by Global Fund, the funders themselves. Nakhumicha no ateteire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua ndeto-inĩ ĩrĩa yerĩkanaga nĩwe wamũthing'ĩrĩirie akorwo akĩmũkuruhania kandarathi-inĩ ya KEMSA. Nakhumicha akiuga Rigathĩ ndekuruhanirie na ndeto yothe. His involvement was not there. I got to learn of his involvement when the House was going through the impeachment process. That is how I got to learn that most likely he had been. But as I served, I was not aware of that. Angĩ arĩa mathũrimĩtwo nĩ hamwe na James Muhati ũrĩa wendekithĩtio gũkorwo barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa China. Muhati akiuga kũngĩkinyanĩra nĩekwamũrwo nĩekũgacĩrithia ndũgũ gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa China. In the area of diplomacy, the Kenyan interests. So I bring to the table in this relationship or diplomacy, looking at even our foreign policy that now is shifting towards our economic and commercial interest and prosperity. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thĩna wa marĩhi ma igoto marĩa arĩmi a kahũa matũire magũragĩrwo naguo magetha mao rĩu nĩ wambĩrĩirie gũthira thutha wa ithĩi 13 cia kahũa iria ciũmbĩte thothaitĩ ya Komothai mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kwamũkĩra marĩhi mega ũrĩa arĩmi materĩga. Na arĩmi a gĩthĩi gĩa kwa Ganja nĩo matongoretie na ciringi 117, maumĩtwo thutha nĩ Kaimbu na ciringi 112, mbeca iria maugĩte matirĩ mona ũrĩmi-inĩ wao wothe wa kahũa. Mwandĩki Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa kũgũrĩrwo kahũa na thogora wa rũhiũ rũtuĩku kwa ihinda inene, rĩu kahũa nĩ kanjĩtie gũcokia riri ũrĩa karĩ naguo, na kũrĩa arĩmi ithĩi-inĩ 13 rungu rwa thothaitĩ ya Komothai Gĩthũngũri makengete mothiũ mao. Arĩmi gĩthĩi-inĩ gĩa Kaimbu makĩrĩhwo ciringi 112.6 he kiro kĩmera kĩu kĩrahĩtũkire. Joseph Mbũgua nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi kĩu. Ũrehete ũgarũrũku mũnene mũno tondũ sales ciothe cia kahũa igĩkwo ithuĩ tũkoragwo online, nĩ tũhotaga kũrũgamia kahũa angĩkorwo gatinagũrwo wega nĩ maketa. Arĩa mararĩ hau mbere nĩ riboti mararehagĩrwo, makerwo kahũa kanyu nĩ kendirio na kendirio ũũ. So they had no option. Kĩrĩa mwerwo nĩkĩo. Last year he kahũa ndagũrĩirwo 320 USD. Ngĩigua ndirĩ satisfied tondũ karĩ AB na AB ĩ igũrũ depending na grades, A the second from AA. Ngĩcokia, ndacokia nĩ kongereire 70 USD. Maugĩte kuoya ũigĩrĩrĩki wa kwĩyenderia kahũa kao na kũrikĩra ũthuthuria-inĩ wa thoko ngũrani nĩ kũmehereirie gĩtango na gũkungĩrio wara nĩ broker iria cirarĩaga kũmakĩra. Nĩ tũra take care ya kahũa kuma goke tondũ nĩ tũragĩthoma, nĩ tũrathiĩ mĩtambo-inĩ ithuĩ karora ta source, ta South, ta Ethiopia, Brazil, Indonesia, Philippines. Nĩkĩo kĩratũma kahũa kao gathiĩ thĩinĩ wa thoko gakorwo quality ya gũkũ itũ, na nĩkuo kwega biũ tondũ nĩkuo gĩtuĩkaga nĩ magũrwo kahũa goro, tũkahota kũrora nĩ kuma gũtua, process ya gũtua, gũthura nĩ kahũa karĩkũ gabatiĩ gũka, na tũgacoka tũkahota gũkorwo tũkĩhe arĩmi gĩthomo kĩingĩ biũ. Kwarĩra mĩtaratara ya arĩmi kuona ndawa cia kahũa na bataraitha mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire, ũndũ ũmwe na gwathĩka mĩtaratara ya ũgitĩri nĩ imwe cia itũmi iria cirĩkanĩte kũrehe umithio mũnene. Reke njuge ihinda rĩu rĩothe tũtirĩ twakorwo tuonete umithio mũnene mũno he kahũa, no kĩhinda gĩkĩ gũtikoretwo gwĩ kũru, particularly rĩu kĩmera gĩkĩ kĩrarĩ ho, no njuge kĩrarĩ kĩmera kĩa mwanya, nĩ tũrarĩhĩtwo na irĩhi ingĩiga nĩ na gĩthũngũ njuge nĩ unique tondũ tũtirĩ tuona mbeca cia mũthemba ũcio. Kumana na marĩhi mega rĩu arĩmi aingĩ nĩmerĩkanĩte kwenda gũcoka ũrĩmi-inĩ wa kahũa, na kũrĩa thothaitĩ ĩyo ĩrĩkĩtie kwendia mĩũngũrwa makĩria ma 7,000 ya kahũa, arĩmi makĩririkanio atĩ mwendi kagwaci gatungu nĩ kwenjera. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩguna mũndũ mũhũthũ, mũndũ wĩte ũigua ciake 150. Tondũ kahũa thirikari no ĩcihe ũhoro wa kahũa na tũrĩme na wendo rĩ, na ĩtũsupport ĩtarĩ na ũhinga rĩ, na mũthiũrũrũkanio wa ũrĩa wĩkuo wa bũrũri rĩ, gũtirĩ nganja mũrĩmi wa kahũa no. Ngĩribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thutha wa onjoria thoko-inĩ ya Mudavadi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ gũtabania mũrũrũngano makĩregana na gwakwo werũ gwa thoko ĩyo, rĩu atongoria mwena ũcio nĩmeranĩire gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩyo. Maugĩte thoko ĩyo ĩngĩaga gwakwo nĩ ĩkũima gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni mweke wa kũigithia makĩria ma ciringi mirioni 320 iria thirikari nene ĩheanĩte cia gwaka thoko. Mwandĩki witũ Thũri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Mĩrũrũngano ya onjoria arĩa monjorithagia thoko-inĩ ya Mudavadi taũni ya Nyĩrĩ nĩyo ĩcũngĩrĩirie atongoria gũkũ kuga nĩ megũka na kĩhonia gĩa gũtuithania ndũgamano ĩno ĩrĩa maugĩte thoko ĩyo ĩngĩaga gwakwo gĩcũngĩrĩria kaunti ya Nyĩrĩ gũte kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi mirioni 320. Tũrĩ na nginya mweri wa gatandatũ mbere ya mwaka ũyũ wa mbeca wa thirikari ũthire, either twamũkĩre mbeca icio na tũhũthĩre kana tũrege. Ũndũ wa kerĩ, angĩkorwo Thaya nĩ marahotire kuona kĩwanja kĩerũ harĩa thoko o ĩyo ĩretwo Mudavadi ĩgwakwo rĩ, ona gũkũ Nyĩrĩ taũni tũrĩ na iwanja. Umenye thoko ĩyo rĩ, ndĩrenda niĩ njũre ta mũndũ ta Nyĩrĩ tondũ nĩwe kĩbuthurwo twarwo gĩthii kana kũrĩa kũngĩ. Koguo nĩkĩo ndĩrenda kũng'ang'ana atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka rĩu na hĩndĩ ĩyo rĩ, contractor mũtikamake atĩ nĩ mwĩkĩre ngathĩti-inĩ kana kĩ, agaka harĩa tũkũi, twahota kũiguithia nginya borithi icio tũrengere kĩwanja. Onjoria mararegana na ikinya rĩa gwakwo gwa thoko ĩyo kuona ihinda rĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩakwo matiĩrĩtwo kũrĩa magũthamĩrio, o hamwe na gũkorwo matiakuruhanirio ikinya rĩa waki ũcio rĩgĩkinyanĩrio. No tũtiaikarire thĩ tũgĩka Public participation. Koguo rĩu andũ arĩa megũkũ maroria atĩrĩrĩ, niĩ to nyendagia ndĩna mũkawa rĩ, ũngĩ akauga nyendagia ngora cia nguo rĩ, ũngĩ arĩ na Mpesa rĩ, ũngĩ arendia thimũ rĩ, ũngĩ ena gĩthĩi rĩ, nduka ici ikũmomorwo magũkorwo makĩenderia kũ? Thirikari ĩrĩkiraga ũguo, ndĩgũka ground, ĩgoka na kĩũndũ gĩa gwĩka project, no matiroka gũtũria atĩa kĩrĩa tũrenda. Onjorithia aya marauga rĩrĩ ti ihinda rĩagĩrĩru rĩa thoko ĩyo gwakwo werũ, kuona kaunti ya Nyĩrĩ nĩ yamĩhingũrĩte mĩaka 3 mĩhetũku. Hĩndĩ ĩrakĩtwo, I think 2 years back, nĩ hĩndĩ ĩrakoretwo yakwa thoko ĩyo nĩ njerũ. Rĩu ũguo maroka gũtwĩra atĩ matwakĩre modern thoko sijui kĩrĩ. Macio nĩ mawĩra mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Thoko ĩyo ndĩrĩ thitima, nĩ maremirwo nĩ kũrĩha mbirũ cia thitima, thitima ĩgĩtinio, no mende thitima. Wa gatatũ, thoko ĩyo drainage ti njega, no mende mathondekerwo drainage. Wa kana, thoko ĩyo ndĩrĩ cioro, no mende mathondekerwo cioro. Ũguo na makiugaga atĩ nĩ maretigĩra, no marenda thoko ĩno ĩkwo renovation na ndĩmacarĩrie mbeca wa thirikari nene. Hĩndĩ ya gũtirihwo gwa icera rĩake kiumia kĩhetũku, President William Ruto nĩwe weranĩire gwakwo gwa thoko ĩyo, gũkũ onjorithia aya makiuga ũtongoria wa Nyĩrĩ ndwamũkuhanĩrie nĩguo gũkinyanĩria gwakwo gwa thoko ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtwĩtĩkĩria tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na rĩu kuona ciana nĩ ihingĩte thukuru, rĩrĩa twarĩrĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ mbeca cia capitation kana mbeca iria thirikari ĩtũmaga mathukuru-inĩ nĩgetha ciana iria ithomaga mathukuru ma mũingĩ igakorwo ikinyitĩrĩrwo mũno mũno nĩgetha aciari magakorwo matekũhinyĩrĩrĩka. Na nĩkĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo na mũikarĩri kana mwandĩki mũnene wa KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga akĩaranĩria na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi, na oho no tũkũigua mũgambo wa aciari kuma kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. No ndeto ĩno yũkĩte kumana na mũhwa ũrĩa President William Ruto erĩga gũikia akĩaria na andĩki a mohoro kũrĩa thingira-inĩ mũnini wa Iregi wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na akiuga thirikari yake nĩ kuona nĩ kũnyihia kana nĩ ĩkinyanĩirie matua ma kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa arutwo kana o mũrutwo akoretwo akĩamũkĩra oro mwaka. Na President augire kĩgĩna gĩkĩ tũiguaga atĩ o mũrutwo abatiĩ gũkorwo agĩtũmĩrwo ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ, acio nĩ arutwo a secondary. Kĩgĩna kĩu gĩtirĩ hĩndĩ kĩrĩ gĩakorwo gĩgĩtũmwo kĩigana ũguo. Ũguo ĩyo nĩ confession ya President, na thirikari yake nĩyo ĩgayaga kĩgĩna. No maita maingĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩigua kĩrĩro kĩa arutani anene makiuga mbeca ici ititũmagwo ũrĩa cibatiĩ gũkorwo igĩtũmwo mũigana, na ningĩ ona ititũmagwo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire. Noguo mekoraga magĩkĩũmbĩrĩrwo nĩ mathirĩ nĩ tondũ ciana nĩ irendwo irie, nĩ kũrabatarania maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo nĩ marĩtie indo andũ arĩa kũringana na suppliers arĩa mamasaprayaga mehokete atĩ mbeca ici nĩ ikũrekererio nĩ thirikari na mũigana wa ciringi ici ngiri mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ o harĩ o mũrutwo, nĩgetha icoke igayanio kũringana na mabataro marĩa mothe marabatarania, okorwo nĩ ũhoro wa mĩrĩre na ũhoro wa mabuku marĩa magĩbatiĩ gũkorwo makĩgũrwo nĩ thirikari. No mbeca icio nĩ atĩ itikoretwo igĩkinya. Na mũnini kana deputy secretary wa KUPPET Moses Ndurima National akoretwo augĩte kũringana na ũrĩa minister wa gĩthomo Julius Ogambo Migosi akoretwo akiuga atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩu, arauga kũrĩ na ciringi birioni 28 itarĩ irarekererio gũthiĩ mathukuru-inĩ tamu-inĩ ya mbere, na rĩu arutwo nĩ mararĩkirie kũhinga, rĩu merekeire kũhingũra tamu ya kerĩ mweri-inĩ ũyũ wena mũico, arĩa angĩ mahingũre mweri-inĩ wa ĩtano. No minister wa gĩthomo arakinyĩria kauga yes nĩ ma onokorwo mbeca icio itigĩtũmĩtwo wega, balance ĩyo rĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũmwo gũgĩkinya nĩ mweri-inĩ wa ĩtano arutwo na macoka thukuru tamu-inĩ ya kerĩ. No ũngĩrora mbeca ici ciringi ici birioni 28 ũratuĩka thirikari ndĩrĩ ĩrarekereria. KUPPET ĩkoretwo ĩkiuga In real sense, mũciari kana mũrutwo akoretwo agĩkinyĩrwo nĩ agĩtũmĩrwo ciringi 11,000 o mwaka nĩcio akoretwo agĩtũmĩrwo, no ona itikinyaga tondũ maita maingĩ ũkoraga mũrutwo aratũmĩrwo rĩngĩ ciringi 4,000, between 4,000 na 7,000, na mbeca icio ingĩ igathiĩ ciũmbanĩrĩire. Ndimenyaga kana mbeca icio thirikari yaga gũtũmĩra mathukuru nĩ ĩtaraga irĩ ta pending bills kana ĩitaraga atĩa, tondũ mwena ũrĩa ũngĩ namo mathukuru nĩ makoragwo na pending bills tondũ nĩ magũrire kĩndũ kĩna gĩabataranagia, no thirikari ndĩarekereirie mbeca icio, na mũrigo ũyũ wa pending bills ũcokaga eventually gũcoka gũkuithio aciari nĩ tondũ thirikari nĩ yang'athia gũtũma mbeca icio rĩngĩ ciarĩ cia mwaka last year kana last year but one cioka ikomanĩirie ũguo, na thukuru nĩ yahũthĩrire kĩrĩa yetirie rĩ, gwatuĩka rĩu nĩ yambia gũtahwo mathukuru nĩ mambia gũtahwo, nĩ mambia kũhahithio. Ũguo kĩrĩa gũrĩkĩka nĩ atĩa, nĩ mũrutani mũnene ageta kamĩtĩ yake magacokanĩra makauga mbeca ici nĩ tũcihũre ndarĩ, tũgaĩre aciari arĩa mekuo. Ona kana we mũciari pending bills icio igĩũka we ndwarĩ na mwana kũu, tuge for example ciarĩ cia last year but one, mwana waku rĩngĩ nĩ hĩndĩ ya form 1, ũguo nĩ kuga ndarĩ kuo last year kana last year but one, ũgakuithio mũrigo ũcio, no we nowe ũrarĩha igoti rĩa mbeca ici thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtũma mathukuru-inĩ nĩgetha ciana ihote gũthoma na thayũ itekũingatwo. He kĩũria ningĩ kĩngĩ kĩrarĩa andũ aingĩ mũtwe, ũkona ta rĩu tũngĩrora thĩinĩ wa supplementary budget ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo na ona budget estimate cia mwaka wa 2025 2026, ũkona thingira wa iregi nĩ yongereire budget, wabici ya deputy president nayo nĩ yongereirwo kĩgĩna, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũngĩnyihia atĩa kĩgĩna kĩa mathukuru na harĩa nĩ ũiguaga mũndũ ũngĩenda kũgũithia bũrũri ũthake na ũhoro wa gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩkĩo mũthingi wa maũndũ maya mangĩ mothe. Ũngĩongerera atĩa thingira wa iregi mbeca cia cai kana cia maũndũ marĩa mangĩ, kana wongerere wabici ya deputy president, ũrĩa tũĩ nĩ kũrarĩ na deputy president ũrarĩ ho hau kabere na nĩ ara operate na kĩgĩna kĩu kĩrarĩ ho, ũcoke ũtuĩke nĩ ũkũnyihanyihia kĩgĩna gĩa capitation ya arutwo. Na hau rĩ ona kaũndũ kangĩ bado gakoretwo gakĩyumĩria, nĩ njiguĩte arutani matiganĩte anene makĩnegena, na no twĩrĩga kũigua mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba akiuga atĩ harĩ na kaũndũ na ga tactic kangĩ thirikari ĩrahũthĩra, ĩraingĩra mũtambo-inĩ ũrĩa wa NEMIS ĩkanyihia namba ya arutwo arĩa marĩ particular schools, okorwo nĩ ta thukuru fulani inyuĩ mũkerwo mũtambo ũcio nĩ wa updatewo, ũguo mwĩke atĩa, mũ update mũtambo ũcio nĩgetha ũkorwo wĩ up to date, no mwacoka ku update mũgacoka kũrora namba ya arutwo arĩa mũrarĩ namo nao hau mbere nĩ manyiha, na nĩgetha thirikari ĩkahotaga gũtũma mbeca nini gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kau no kaũndũ kangĩ gakoretwo gakĩhinyĩrĩria arutani anene, noguo nĩkĩo ũrona maikagia mũrigo ũcio kũrĩ mũciari nĩ tondũ matirĩ na otherwise, matirĩ na otherwise, tondũ ciana no nginya igĩthiĩ na mbere na gũthoma, noguo mũciari ũyũ ũrahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kũruta magoti ma thirikari, noguo igoti rĩu ningĩ handũ rĩthiĩ rĩmũteithie mwena ũrĩa ũngĩ, ningĩ agatuĩka ningĩ nĩ awahinyĩrĩrĩka. Na nĩkĩo ndakwĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya tũgũkorwo tũkĩaranĩria na executive secretary kana mwandĩki mũnene wa KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na oho no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aciari kũrĩa mwena wa Moro. Ĩndĩ mbere nene ndĩrenda nyambe mũrĩke ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna nĩgetha thutha ũcio ngũtware Moro tũthikĩrĩrie aciari arĩa marĩ na Joel Kimani wa Njũgũna mwena ũcio, na nĩgetha thutha ũcio tũrĩkĩrĩrie na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Aya ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ biũ, reke hutie cigana ũna. Hi Jeff, ciana citũ no cingatagwo mũno makĩria nĩ Kamau kuma iria ndũnyũ ya Chege, mbona hawakuuliza juu ya neti ũcio araria ũhoro wa story ĩngĩ tũkũranĩte hau ya vetting. Serikali mimi siungi mkono kwa maana watoto wanakaa nyumbani kwa ukosefu wa pesa. Kila uchao wanaambiwa pesa hazijafika shuleni. From Laikipia County, MC Comedian. Haya, education with ni responsible leadership, why cut funding? Watumie pesa ya bursary kuongeza capitation. Niĩ ndirĩ ndamenya ũrĩa kĩgĩna gĩa thukuru kĩgayanaga kĩiganaga bursary, kĩiganaga bursary itanoka, tondũ tuonaga ta tũrĩhaga gĩthomo o ta ũrĩa kĩarĩhagwo tũgĩthoma. Nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Ndũmĩrĩri ĩyo ndĩna Ndĩna hinya hinya wega. Hi Jeff, ni Anthony kutoka Kihuri Uthaya, Nyeri County. I'm a student in Kihuri Secondary School na we've been buying books for ourselves, meaning pesa hazijatumwa. Thanks, asante sana. Inadequate funding for education is a recipe for ignorance. Haya, ha icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno ciũkĩte, no nĩ ũndũ wa mathaa tũgerie kũmagania nĩgetha njoke mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha he mũndũ ũgwĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna kamweke nĩgetha tũrehere aciari kuma kũrĩa mwena wa Moro tũigue mawoni mao. Kanyoro wa Timbaro arauga niĩ hakwa nguona thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkinyagia kĩgĩna gĩkĩ tene mathukuru-inĩ. Jimmy wa Nduthi kuma Kĩganjo Gatundu South arauga tuned, thirikari ĩno ndĩrekĩrĩra maũndũ marĩa nĩmo ma mũthingi ta gĩthomo, harĩa tũrorete nĩ aciari manyitie mũcibi. Nĩ John Ngari wa Hema kuma Kahawa West. Hi Jeff, ciana citũ nĩ ciringatagwo mũno, nĩ ngũthomete. John Mũthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamatheri Gĩthumo. Jeff, ciana igĩcoka thukuru no nginya mongererwo mbeca. Asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku. Reke tũthiĩ rĩu kũrĩa mwena wa Moro nĩgetha mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna atũrehere aciari mwena ũcio nĩgetha nao tũigue hihi mawoni mao mahana atĩa. Joel Kimani wa Njũgũna, mworo nĩ waku, tũrehere aciari acio tũigue mawoni mao matariĩ ta atĩa. Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithera, na nĩma ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ gĩthomo, na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ gũkĩrĩ na mendekithia kana gũkĩrĩ na mĩhuhu ya kĩgĩna kĩa mathukuru gĩgũkorwo gĩkĩnyihio kuma ciringi 22,000 nginyagia ciringi 11,000. Na ũmũthĩ ngũkĩaranĩria na aciari nĩgetha tũkĩigue hihi maiyũkĩtie ndeto ĩno na njĩra ĩrĩkũ. Karibuni sana gũkũ nĩ Inooro FM, tabarĩra nĩ ya ũtaũku, korwo mũkĩgeithia athikĩrĩria. Njĩtagwo Joseph Ngige wa Gĩkoa. Na njĩtagwo John Gĩkinya wa Kamau. Na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, hihi mendekithia kana kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa mathukuru na nuthu mũrona hihi ta gĩgũkorwo kana ta ndeto ĩyo ĩgũkorwo ĩtigĩte aciari ha? Ĩgũkorwo matigĩte hatĩka-inĩ, tondũ wa mbere ciana nĩ ikuma cukuru, wa kerĩ cukuru itigũkorwo na mbia cia kũigana, wa gatatũ mũrigo wanengerwo mũciari, thirikari nĩ kweherera ĩreherera, cirarengwo irorio kũ, tondũ na bajeti ĩyo rĩ nũ ũramĩheire rũtha ĩrenge mbeca cia cukuru iria ciagĩrĩire. Mendekithia mau rĩ ti mega ona hanini, tondũ wa mbere ciana nĩ cigũtuĩka affected, mũciari nĩ egũtuĩka affected, ona ciana nyingĩ nĩ igũtiga gĩthomo. Rĩu koguo rĩ cia rĩu rĩ no ĩgũtũrutire mbeca nyingĩ tũtinio magoti, nĩ ndĩrona rĩandĩkithio ti rĩega, no matũrie maracirega matware nakũ. Na reke njuge mbu ĩmwe, ndĩraigua ũru mũno. Nĩ tũkoretwo tũkĩona ministry ya gĩthomo ĩkĩamũkĩra kĩgĩna kĩnene mũno makĩria ma 630 billion. Hihi mũrĩ ta aciari nĩ mũiguĩte motungata ma gĩthomo ta marakinyanĩra wega gũkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrekererio kwĩ ministry ĩyo? Mbeca iria citũmagwo nĩ ministry macukuru, imwe ciacio nĩ kuonania monanagia nĩ matũma, no itikinyaga iria ciagĩrĩire. Capitation ndĩkoragwo ĩgĩkinya ũrĩa yagĩrĩire. Arimũ arĩa a mathukuru makoretwo makĩnegena mbia itiroka, marengagwo mbia o hĩndĩ o hĩndĩ, cigoka tũnuthu tũnuthu na itiroka ciothe, na iticokaga ikarikabwo ciothe cikarehwo ciothe. Ũguo kwĩna problem cukuru, arimũ ona nĩ mararemwo nĩ kũmanage macukuru. Wa kerĩ, gũtirĩ na arimũ a kũigana, cukuru cina deficit ya arimũ aingĩ mũno kwanjia primary kinya secondary, na marauga nĩ marandĩka arimũ na arimũ matirĩ maraigana, nĩkĩ marandĩka arimũ magathiĩ kũ? Ũguo rĩ cukuru cina deficit na itirĩ na arimũ a kũigana. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mbeca icio rĩ ciũkaga tũnini tũnini, twahota kwĩrwo atĩ cia arutwo mirioni 900, no thĩinĩ wa mbeca icio ciothe cia arutwo rĩ tũkaga tũnini, rĩu twoka tũnini ũgakora atĩ ona mwarimũ ndarahota kũruta wĩra kwagĩrĩire. Koguo nĩ ndĩrona atĩ hena mahĩtia mareka, na nĩguo bũrũri ũyũ witũ tũgĩire na mbeca nyingĩ, kaĩ matangĩka makarekagĩrĩria mbeca ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha ciana citũ cithome, arimũ mahote gũthomithia, mahote kũgũra macoka na kĩrĩa kĩngĩ kĩrendekana. Koguo hena mahĩtia na thirikari ĩno rĩ ĩrathiĩ wega. Na nĩ kũrĩ na ambunge amwe ta senator wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa oro Oro ũndũ ũmwe na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris makoretwo makĩendekithia kĩgĩna kĩa basarĩ gĩkorwo gĩgĩtũmagwo mathukuru-inĩ handũ ha gĩkaheanwo nĩ MCA, nĩ mũmbunge, nĩ senator, nĩ women rep, acio othe. Hihi no mwende mendekithia macio makorwo magĩkinyanĩra? Mbeca icio na ciagĩrĩirwo gũkorwo irutĩtwo rũciũ cicokio gwa thirikari, itwarwo kwa ministry nĩgetha ciana ciothe irĩhĩrwo bithi iria iraremererwo na arĩa matarahota na arĩa matarĩ ona matwara ciana cukuru. Ũndũ ũmwe ndĩrenda mũmenye nĩ atĩrĩrĩ, mbeca icio rĩ cingĩtwarwo cukuru, mwana ona ũrĩa wĩ gĩcagi ũrĩa ũtangĩhota gũthiĩ cukuru na nĩ aumire cukuru no acoke cukuru. Na tũgĩtiriha nawe bwana Gĩkinya, arutani anene a mathukuru maugĩte kũngĩkinyanĩra kĩgĩna kĩu nĩ gĩkũrengwo, matirĩ na wĩki tiga o kũingata ciana mĩciĩ nĩgetha cikĩongerere kana aciari makĩongerere mbeca nĩgetha magĩkorwo makĩhota gũkinyanĩria mĩhang'o ya mathukuru. Hihi mũrĩ ta aciari nĩ mũkũhota kuongerera mbeca makĩria wa iria mũkoretwo mũkĩruta? Ũndũ wa mbere, ithuĩ tũhana aciari rĩ, tũtingĩhota kuongerera mbeca makĩria ma ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ rĩ, ona icio iria rĩu ndagĩka-inĩ twĩtagio tũnini rĩ, tũtihotaga tondũ aciari matũraga na mathirĩ. Ta rĩu cukuru itũraga rĩngĩ kũrĩ aciari matarahotaga nginya kũrĩha. Mwarimũ arutaga tũbeca twa mwana ũrĩa kana tũrĩa tũkĩte tũnini akaruta nĩgetha ahote gũkaba mwana ũcio ũtarahota gwĩka atĩ. Koguo rĩ, mũciari nĩ kũraga oragwo biũ, na nĩ kuonania atĩrĩrĩ, haha hena wara wĩho, he mũndũ ũrenda rĩrĩ ciana citige gũthoma o ũrĩa gĩthomo kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩheo first priority, no matireka ũguo. Kuonania atĩrĩrĩ, matirĩ na bata na gĩthomo kĩa mwana wa Kenya. Na rĩu andũ acio nao twagĩrĩire tũmoere ikinya, twagĩrĩire magĩrĩire gũkorwo mabutĩtwo othe, tondũ rĩ, mbeca cirutirwo nyingĩ na matireka ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo acio magĩrĩire gũtweherera. Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithĩra. Acio nĩ aciari kuma gũkũ mwena wa Moro, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũcokia mwaro kũrĩ we studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Joel Kimani wa Njũgũna. Ndĩrenda tuoe thimũ cigana ũna, thimũ igĩrĩ kana igĩrĩ nĩ njiganu, na he mũciari wĩ hau wa Thandambu ũguo nĩ aramenya ti kwega. Reke tuoe thimũ igĩrĩ nĩgetha thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩgetha tũhote gũkĩaranĩria na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Na ndĩrehoka nĩ aharĩirie wega, no thimũ igĩrĩ ũguo kana ĩmwe ona nĩ ĩmwe nĩ njiganu. Kwerwo atĩa mũnene? Gũtirĩ na kaũndũ. Wakinya mwena wa Mũkinyai nĩ kaunti ya Naikuru, mwena wa Sachang'wani wakora Peter Munoro kutoka Mũkinyai. Na nĩ ma biũ biũ, Jeff Mũnga, ũngĩrora mũno rĩ, ta rĩu he mũndũ ũthomithagia mwana wake cukuru agakorwo arathiĩ ibuti. Ta rĩu gũkũ mwena wa Mũkinyai mũndũ athiaga ibuti nĩgetha mwana wake athome. Mũndũ akaruta nginya mawĩra ma kware nĩgetha mwana wake athome. Mũndũ akandĩkwo nginya mawĩra nginya mena magigi nĩgetha mwana wake athome. Jeff Mũnga, ngũcoke ngũrie atĩrĩrĩ, mwana ũcio agokorwo agĩthoma atĩa na nginya thirikari makambĩrĩria gwĩka atĩ? Reke njuge atĩrĩrĩ, Jeff Mũnga, andũ mwananchi agateithĩka rĩrĩa thirikari ĩno ĩkauma gĩtĩ-inĩ, na thirikari ĩno Ngai amĩteithie tu yehere tu, yehere tu gĩtĩ-inĩ, nĩgetha mwananchi nĩgetha akorwo tu agĩcoka na mũtũrĩre wake mwega. Asante sana. Kĩrĩa kĩna goro. Thank you mũno. Kĩrĩa mwana kĩna goro. Asante, asante. Ĩno yehere, yehere, yehere biũ. Aya, thank you. Ũcio nĩ Peter Mũnoro kuma Mũkinyai kaunti mwena wa Sachang'wani. Aya, na mathaa makwa ndĩrona mathiĩte. Handũ ha kuoya thimũ ĩngĩ rĩ, reke thome ndũmĩrĩri igĩrĩ, nĩgetha ndũmĩrĩri cia andũ atatũ, nĩgetha tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Woni wakwa nĩ wega ũthuthuria wa mbeca cia capitation gũtabanio, tondũ nĩ twĩrĩga kũigua mũmbunge agaire thukuru itarĩ ho, ghost school bursary. Nĩ Mwangangi Musili. Jeff, gĩthomo gĩkwenda kĩrorwo wega na gĩthukĩrwo mbeca njega gĩtanagwa nĩ ngotho kana mwene nyambarĩ. Jeff, thirikari rĩrĩa ĩgũteithĩrĩria mathukuru na mbia, aciari nĩ makenaga mũno magĩteithĩrĩrio kĩmũhuko. Njĩtagwo Kariũki Mũcovĩ wa Thambi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Asante sana. Na kũu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo nĩkuo rĩu tũrorete nĩgetha Johnson Mũrĩithi atũrehere mwandĩki mũnene wa Kuppet mwena ũcio, nĩgetha atwĩre hihi ikinya rĩrĩ rĩramahutia na njĩra ĩrĩkũ, na hihi ũnyihu wa mbeca cia capitation. Haya, ũnyihu wa mbeca cia capitation kana ona gũcerithĩrio gwacio kũmahutagia ta marĩ ta arutani na aramati a mathukuru. Karibu sana Johnson Mũrĩithi, mũrĩ na mwandĩki mũnene wa Kuppet mwena ũcio. Nĩndakũnyita na njĩra yagĩrĩire, Mwanga Waithera kuma studio mwena wa Nairobi, na o ta ũguo wakorwo ũgĩtarĩria, mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo. Ndĩna mũgeni, reke akorwo akĩgweta nĩgetha bũrũri ũkorwo ũkĩmũmenya. Kwa marĩtwa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Njogu wa Mbui, na nĩ niĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Kuppet Kirinyaga County. Karibu. Asante. Mwarimu, kuna ũhoro ũkoretwo wa kũnyihio kwa capitation, ũndũ ũyũ kwa affect gĩthomo atĩa? Kũnyihio kwa capitation nĩ gũtũmĩte maũndũ ma gĩthomo macoke na thutha mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ arutani anene kana nĩo principals na head teachers mena kahinda karitũ mũno, tondũ matirahota gũkorwo makĩgũra indo cia gũteithĩrĩria arutwo gũthoma na arutani kũmathomithia. Number 2, makagĩa na kĩndũ gĩtagwo mental stress, arutani na arutani anene mũno, nĩ ũndũ wa suppliers. Suppliers nĩ masupplyĩte indo mwaka mũthiru ona mwaka ũcio ũngĩ na matirĩ na kĩndũ gĩa kũmarĩha, tondũ kĩrĩa kĩratũmirwo thukuru nĩ kĩndũ kĩnini, na ona tũtira expect matũme mbeca ingĩ, tondũ so far kĩndũ ta 64 billion nĩcio accumulated iria itatũmĩtwo macukuru up to now cia mĩaka mĩhĩtũku. Rĩu mũreka atĩa mathukuru? Cukuru, ũndũ wa mbere ciambĩte gwĩka nĩ kũ reduce arimũ mũno arĩa mandĩkĩtwo nĩ board of management, metagwo BOM, makareducwo. Ta rĩu nĩ mainũkĩte, nĩ aingĩ mũno merirwo mainũke o mweri wa December, matianahingũra January tondũ gũtikĩrĩ mbeca mararĩhagwo na tũbeca tũu. Wa kerĩ, nĩ gũcokete gũkagĩa na macira maingĩ mũno igoti-inĩ, mm. Suppliers magatwara arutani acio anene kana board ya cukuru, board of management cukuru, nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha indo iria cirekĩte gũsupplywo last year na mwaka ũcio ũngĩ mũhĩtũku. Koguo nĩ kuonania cukuru iraran ona tũbeca tũnini mũno tũrĩa tũrokire na gũtiraigana wongerera na tũrĩa mũciari arahota kũrĩha. Wa kerĩ, ciana nĩ iraingatwo mũno, kũingatwo igĩre fees, tondũ rĩu nĩ gũkinyĩte handũ ndũgĩkĩiga mwana kĩrathi na ndarĩ na kĩndũ angĩkĩrĩa. Rĩu nĩ maranagĩria na ministry kana maranĩra, mamwĩraga atĩa? Ministry yugaga no yetereire na nĩ yetereire treasury release mbeca, no kũringana na PS wa gĩthomo ũcio ararĩho, Belio Kipra, nĩ erĩga kuga atĩ capitation ĩno nĩ ĩrareducirwo. Rĩrĩa yambĩrĩirie na 10,000, ĩgĩcoka ĩkĩrivivwo ĩgĩthiĩ 12,000 mwaka harĩ mũrutwo ũmwe. 2018 nĩrĩo rita rĩa mũico mbia icio kũriviwo to 22,400 for secondary school, no rĩu ireducĩtwo igatigara 15,000, na ũngĩtara nginya mbei ya maguta, irio na kĩ, cost of living nĩ yambatĩrĩte mũno. Icio 15 ona gũtirĩ ũndũ ingĩteithĩrĩria. Rĩu ona games itirathio, ciana itirahota kũ get involved na mathako ta drama, music and so forth, tondũ gũtirĩ na mbeca cia kũhota kũma train makinye those levels. Kũrĩ o maũndũ maingĩ mũno mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere thukuru matarathiĩ na mbere, makatĩtwo down, tondũ mũndũ arageria kwĩyenja harĩa akũhota gũkinyĩra tũbeca tũrĩa tũgĩũkĩte. Kũrĩ mwarimũ ndaragia nake akanjĩra kuna cukuru rĩngĩ ikoragwo na mĩgũnda gũkuna mboga, rĩngĩ makaria na aciari magokaga kũruta wĩra nĩgetha kana mone mbeca ici gũkinyanĩria maruta maya. No mabotekeke? Macio no mabotekeke kũndũ kwĩna mũbango, no cukuru ti nyingĩ ciĩna mĩgũnda. Mĩgũnda nĩ yakunderire, tondũ ona cukuru nacio nĩ ciagĩire na arutwo aingĩ. Ĩ tuge rĩu ta rĩu 1963 arĩa mathomaga na arĩa marathoma mwaka ũyũ nĩ mongererekete. Koguo ĩ ndũngiuga atĩ mĩgũnda ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũno. Ĩgũteithia cukuru big schools iria ciatinĩirio mĩgũnda. Cukuru nyingĩ ta gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga, kwanja cia day, itinĩirio section yao kuma primary. Koguo rĩ, nĩwona hau okorwo nĩ makire production ya indo ta kahũa kana cabbages kana whatever, matingĩhota, tondũ kũu nĩ gwakĩtwo infrastructure cia primary na JSS. Asante. Tukĩrĩkia program ĩno, ũngĩenda kuga atĩa, ũkĩririkanaga atĩ kuna arimũ maranjĩraga marathiĩ conference, marathiĩ nginyagia marathiĩ na mbeca ciao magacokerio, ũngiuga atĩa? No kũria thirikari ĩkĩrĩre ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Free secondary na free education yarehirwo nĩ mũgathe mũtigaire Mwai wa Kibaki nĩ gũteithĩrĩria families iria itehotete, nĩguo mwana ahote gũthoma, tondũ gĩthomo nĩ equalizer, kĩigananagia mũnini na mũnene. Rĩu nĩ kũria thirikari ĩrekererie mbeca na ĩ-improve nĩgetha gĩthomo kĩgacĩre. Rĩu gũtirĩ na infrastructure njiganu, arimũ nĩ demotivated, matiraigua gwĩka atĩ arutwo nĩ marainũka makaga gũcoka, gũkorwo na very high dropout. Kwanja kũndũ ta kũrĩa Mwea wahota gũkora mwana etereire hĩndĩ ya kũrira nyoni mĩcere-inĩ, na athiĩ kũu na agatiganĩra cukuru na ndagacoka thukuru rĩngĩ. Asante, asante. Nĩ wakĩigua mwanga wa ithera tuma na bwana Njogu akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Rĩrĩa ngũcokeria mwaro gũthiĩ studio mwena wa Nairobi kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno, Johnson. Benson Mũrĩithi mũrĩ na bwana Njũgũna ndaigua uga wega thirikari ĩrekererie mbeca nĩgetha gĩthomo gĩtikae kũhotoma ona mũthuri ti president wa gatatũ wa bũrũri ũyũ mũtigairĩ Moi wa Kibaki akorire bũrũri ũyũ ũtarĩ kĩndũ na ũndũ wa mbere ũrĩa ambire gũkinyanĩria nĩ kũhe bũrũri ũyũ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na andũ arĩa mathomire hĩndĩ ĩyo mambĩrĩirie gĩthomo hĩndĩ ĩyo thaa ici nĩo ma Gen Z arĩa marahahithia thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ngatho mũno kũrĩ Joel Kimani kuma kũrĩa Moro, thengiũ mũno kũrĩ Mũrĩithi na Joseph Wachira, ona nĩ ngatho kũrĩ producer wakwa Mũhĩa wa Maina mũruna wakwa, ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria, nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũgacemania ona cihanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũhoro wa Hiram? Nĩ mwega. Na ni ndĩ mwega ndirĩ na ũru, njĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ĩ. Na niĩ ndakũrokera, wĩtagwo Hiramu ũ? Chege. Hiramu Chege, wĩ mwena ũrĩkũ? Nyahururu. Nakuo gũkũ nĩ kwa Inoro ĩ, nĩ ũgũthiĩte kũrĩa kware mbeca? Nĩkĩo ndĩragĩgwetha Hiramu witũ. Nĩ tondũ rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia Hiram atĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩ Nyahururu town nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Wow, that's good. Ĩĩ na ũrathimwo mũno na mbona Hiramu nĩ tũkwaria tũkwĩrĩra kuona mbia ici ciaku na waciona ũcihũthĩre wega na igũteithie. Nĩguo. Na ũtinde wega. Ah, thank you. Asante sana Hiram. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho. Gũra vocha ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa paybill number 525241, akaunti nĩ kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu. Wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kila safari huanza na ndoto. Ndoto za kufanikiwa maishani, ndoto za kufanikiwa kibiashara, ndoto za kufanikiwa kimaendeleo. For 4 decades, we have been your trusted partner, witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara. Tufanikishe zaidi. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Insurance Group. Mawatho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwarwo thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Issue ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no issue ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩhwo kuma 150 mũbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ĩngĩmunya, hatirĩ mũndũ ũtangĩenda kũrĩma kahũa. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 31 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia. Mũrĩmi nĩ wega kũmenyaga hingo ciothe twĩ biacara-inĩ, na rĩrĩa wakorwo nĩ wathũkũma kĩndũ nĩ wega kũmenyaga harĩa ũngĩhithia. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo CIC Money Market Fund. Haha nĩ harĩa ũngĩoya ciringi 5,000 iria wathũkũma magetha-inĩ na ũkorwo ũgĩtũma thĩinĩ wa CIC Money Market Fund, na haha nĩho ũngĩamũkĩra njoherera kana interest ya igũrũ mũno. Rĩu nĩ wega rĩrĩa wathũkũma na nyanya, rĩrĩa wathũkũma na marigũ, imwe nacio ũgakoragwo ũkĩigĩra thĩinĩ wa CIC Money Market Fund, nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Mũrĩmi, wona wathũkũma, mbere ya gũcokia mũgũnda, imwe wĩhithĩrie, na tũrahithia thĩinĩ wa CIC Money Market Fund. Na haha nĩ wega ngwĩre, ũngĩrora kũndũ guothe gũtirĩ handũ ũngĩamũkĩra njoherera njega ta thĩinĩ wa CIC Money Market Fund. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha SMS, ũhihinye MMF ya kuga Money Market Fund, ũtũme kũrĩ SMS number 22471, 22471. Kuma hau nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarithio ikinya gwa ikinya na ũmenye kũrĩa ũngĩhithia mbeca ciaku nĩgetha ikorwo igĩkũhe maciaro mega. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Marumanet, na ũyũ nĩ mũgũnda, mũgũnda ũkabangwo ũgaikara ta mĩgũnda ĩrĩa ĩ rũraya na thĩ iria ingĩ, na ũkoragwo ũkĩrĩmwo ng'ombe cia iria. Mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wao. Harĩtwa njĩtagwo Lucy wa Mũtoru, gũkũ Richmond Farm nĩ tũrĩithagia ng'ombe na tũkoragwo thĩinĩ wa Marumanet, thĩinĩ wa Laikipia County. Ĩ Lucy, mwĩna ng'ombe cigana na irutaga iria rĩigana atĩa na mwendagia kũ? Ihinda rĩrĩ twĩna ng'ombe 40 ng'ima na twĩna njaũ 22, nacio ng'ombe iria tũrakama nĩ ng'ombe 18 na tũraruta iria kiro 300. Narĩo iria ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũkĩendia kũrĩa Country Delight Nyahururu, tũrĩtwaraga rũcinĩ, ndwaraga ta kiro 300. Nĩ ndĩreciria ihinda rĩgũka ta ingĩkorwo ngĩthondeka iria rĩu rĩtuĩke kĩndũ kĩngĩ ta yogati, ndĩrĩongerere value na nĩgetha rĩkorwo rĩ iria rĩegega. Igua haha rĩngĩ. Ihinda rĩrĩ twĩna ng'ombe 40 ng'ima na twĩna njaũ 22, nacio ng'ombe iria tũrakama nĩ ng'ombe 18 na tũraruta iria kiro 300. Narĩo iria ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũkĩendia kũrĩa Country Delight Nyahururu, tũrĩtwaraga rũcinĩ, ndwaraga ta kiro 300. Nĩ ndĩreciria ihinda rĩgũka ta ingĩkorwo ngĩthondeka iria rĩu rĩtuĩke kĩndũ kĩngĩ ta yogati, ndĩrĩongerere value na nĩgetha rĩkorwo rĩ iria rĩegega. Nĩ makinyĩtie rita 300 oro mũthenya, na reke njuge mwena ũyũ wa Laikipia ti kũndũ kũingĩ ũngĩigua ndeto ta ĩno. Ĩ Lucy, ta reke ngũrie, thutha wa mĩaka ĩrĩ rĩ, ũrona mwĩha? Thutha wa mĩaka ĩrĩ nĩ tũratanya tũkorwo na ng'ombe cia gũkama ta 50, na tũkorwo ng'ombe ici citũ nyinyi ikinyĩte kũciara na ikinyĩte kũruta ng'ombe ina rekondi njega na ng'ombe twĩciarithĩirie, ng'ombe tũkũmenya wega. Tondũ kĩoneki gitũ mĩaka 5 kuma rĩu nĩ tũrenda tũkorwo na mũgũnda ũrendia njaũ wĩtagwo Richmond for Supreme Breeding, twendagie ng'ombe iciarithanĩtio wega, ng'ombe ndeithie wega na ĩna rekondi nginyanĩru, rekondi ĩtarĩ ya gwetherera. Lucy, ng'ombe ici cianyu rĩ, irĩaga kĩ? Ng'ombe citũ nĩ irĩaga silage ĩrĩa twĩthondekeire ya mbembe, nĩ irĩaga hay, nyeki ĩno Rhodes, na ikarĩa Lusan, onaruo twĩkũrĩirie. Nĩ tũrĩ also na Desmodium, na ithuĩ nĩ tũkũrĩtie ciothe. Nĩ irĩaga Super Napier twĩkũrĩirie njega mũno. Thara witũ tũtiũheaga o ũrĩa waima na mũgũnda, tũwoyaga tũkawanĩka thikũ 3 ũkahoha. Ũngĩingĩra famu-inĩ nĩ ũkuona greenhouse, ti ya kũhanda nyanya na mahũa, ĩyo nĩ ya kũniaria thara ng'ombe itige kũgĩa maĩ maiyũrage nda. Citũ irĩa dry matter harĩ indo ciothe. Nĩ wega kuga atĩ andũ aingĩ nĩ moigaga atĩ nĩ wega kũhoithia thara mbere yorĩtwo nĩ ng'ombe. Aya mena greenhouse na mekĩra thara wao gũkũ ũkoragwo ũhohete no koma, neno nĩ dry matter, na haha nĩ wega Lucy ahutie rĩngĩ. Thara witũ tũtiũheaga o ũrĩa waima na mũgũnda, tũwoyaga tũkawanĩka thikũ 3 ũkahoha. Ũngĩingĩra famu-inĩ nĩ ũkuona greenhouse, ti ya kũhanda nyanya na mahũa, ĩyo nĩ ya kũniaria thara ng'ombe itige kũgĩa maĩ maiyũrage nda. Citũ irĩa dry matter harĩ indo ciothe. Ĩ Lucy, ng'ombe ici cianyu ironekania nĩ mũcacana, ĩrĩa ĩna iria rĩingĩ rĩ, ĩna cigana? Itũ Itũ ĩrĩa ĩna iria rĩingĩ biũ nĩ kiro 28, nayo nĩ ya iciara rĩmwe. No nĩ ndĩ na kĩoneki atĩ ng'ombe citũ igĩkinya iciara rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, ndĩratanya ng'ombe ĩrĩa ĩgũkorwo na iria rĩingĩ ĩkinyagie kiro 35 to 40. Ningĩ ndingĩkĩenda ĩgĩkĩrie hau kiro 40 tondũ nĩ ikĩrĩ mathĩna ma mastitis, kũritũhĩrwo ona gũkorwo ng'ombe ĩtekũigua ĩiganĩire wega. Igua haha. Tũheaga mbegũ sexed, nĩ tũrĩ na kamũtũngi gaitũ ka AI, tũkĩ refill nĩ tũrehagĩrwo nĩ andũ nĩ mbegũ cia German ta GGI, nĩ tũrĩ ingĩ tũgũraga gwĩ supplier arĩa tũĩ mena mbegũ iria sexed. Twĩtagwo veterinary wa kũ-inseminate tondũ mbegũ nĩ citũ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩrora tũkona nĩ ĩrenda ndume, tũkahũrĩra ndagĩtarĩ o hĩndĩ ĩyo nake agoka ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na o thutha wa wiki ĩmwe nĩ twaraga gatũngi kaiyũrio na nitrogen na nĩgetha mbegũ citũ itigakue. Lucy, rĩu aria na mũndũ wothe ũngĩenda kũiga ng'ombe arĩ gũkũ Laikipia na kũrĩa kũngĩ angĩkorwo thĩinĩ wa Kenya. No njĩre mũndũ enda kũrĩma ng'ombe nĩ njega, no nĩ ng'ombe nĩ ĩkĩendaga kũrorwo. Ti ũmĩikĩrie tũhuti na ũthiĩ, na nĩ yendaga gĩthimi, ng'ombe iheagwo irio ciĩna gĩthimi. Na ũrĩmi wa ng'ombe nĩ ũrĩmi mwega. No nĩ wega njuge ng'ombe ndĩendaga gĩthayo, tondũ ta rĩu ithuĩ tũkamaga thaa ikũmi na nuthu cia rũcinĩ, tũgacoka tũgakama thaa thita na nuthu, tũcoke tũkame thaa igĩrĩ na nuthu. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wendete toro mũno, no wage kuona kĩoneki gĩaku gĩkĩhinga. No nĩ ũrĩmi mwega ũngĩkĩra hakiri ciaku hau. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua na itua nĩ rĩaku, na ũngĩtua itua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wanjie ng'ombe na ũkorwo na kĩoneki, nĩ ma no ũthiĩ handũ. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Marumanet, gũkũ nĩ Laikipia, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Wĩna CIC Money Market Fund nĩ tũragũteithĩrĩria ũkũrie mbeca ciaku nĩguo ũhote gũkinyanĩria matanya maku ma kĩmbeca. No wambĩrĩrie kũigithia kwambĩrĩria ciringi 5,000 na no wongerere mbeca o rĩrĩa ũngĩenda wona mbeca ingĩ. Download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 o rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani. Ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimobu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Wĩ mwega? Wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro, ngwendaga kwaria na Grace. Ndionagia ũguo we nawe. Tigana na niĩ. Atĩrĩrĩ Grace, Grace, igua ngĩ, Grace. Ona ndihĩtũkia, ndĩrakũigua rĩndiũ-inĩ. Nyambe ngũgeithie, wĩ mwega? Wĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Kahawa. Grace, wĩkaga atĩa hau Kahawa West? Kahawa West njikaraga Gacirio kanini, no njikaraga Rũirũ. Andũ magwĩtaga Grace yo hau wendagĩria? Njĩtagwo nyina wa Mwaũra haha njendagĩria. Wendagĩria hau West handũ hetagwo atĩa? Kamaya Road Rineka. Nyina wa Mwaũra nĩ wahotana ciringi mirioni 3. Yoi, niĩ, yoi, aca ndingĩtĩkia. Yoi, niĩ, hello? Nyina wa Mwaũra? Hello, eh? Wĩ milionea? Yoi, Mwathani agocwo. Niĩ, nĩ ũhoro wa ma. Yoi, Mwathani arogocwo. Nyina wa Mwaũra? Ĩ? Nĩ ũkũingĩrĩte kwa mbeca? Ĩ, nĩ ngũingĩrĩte. Nĩ thiaga kuona mũhotani. Ĩ. Na nĩ ngũka gũkuona. Ũgũka Kahawa West nĩgetha andũ metĩkie nĩ irĩagwo. Tuĩka nĩ metĩkagia. Koguo ngũkore oro hau Kahawa West. Kamaya Road, karibu sana. Gĩũthĩ gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩũthĩ gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩĩ, na nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ndirĩ na kaũru, ndĩ mwega, nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani, na no tũrakĩgatha Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe, ona tũkamũgatha nĩ mbura. Rĩu thukuru nĩ hinge, arutwo a university na international schools nĩ mareka igeranio, Ngai amonekanĩre, na tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya na kũhoyanĩra. Na wathiĩ harĩa Facebook-inĩ, page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, blessed and favored, na ihara ũtukũ wa ũmũthĩ ũgayane na arĩa angĩ. Na nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere, nĩ wega ngũririkania mbia ciaku ciĩ gũkũ. Rũciũ kwĩna mirioni ng'ima makĩgũra voucher ciaku kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro. Mirioni ng'ima nĩ yaku rũciũ rũcinĩ. Na ndoka tũingĩre mũtaratara-inĩ wa nĩ mũkũmenyithio, na ngwambĩrĩria na kĩmenyithia gĩkĩ kĩmwe kĩa maũndũ matiganĩte. Thibitarĩ ya Good Hope wa Nyahururu ũrĩa ũkoragwo Good Shepherd, nĩ thibitarĩ ya Good Hope wa Nyahururu ũrĩa ũkoragwo Good Shepherd, nĩ ũgakorwo na free consultation clinic ya mũrimũ wa heho, nĩguo arthritis, Jumamothi mweri 12 wena kwambĩrĩria thaa 2, na nĩ mũnyitĩtwo ũgeni. Na ũcio nĩguo mũthia wa kĩmenyithia kĩu kĩa maũndũ matiganĩte kuma gũkũ Inoro. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana njĩtĩkĩria ĩmwe kwa ĩmwe. Rĩu tũingĩre imenyithia-inĩ cia ikuũ. Na mbere nĩ ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ arĩa marendete. Ngai amũmĩrĩrie, amũhorerie, amũgirie maithori, ona ningĩ amũhe thayũ wake, na ũkae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nao aya marĩkĩtie kũhurũka, Ngai witũ amahurũkie kũu gwake gũtarĩ kĩa kana maitheri, o nginya karumbeta ka mũico gakahuhwo. Na nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Mũgonya Njehia wa Gĩthĩga B Village, Gĩthũngũri, Kiambu County, na ahurũkire Jumatatũ mweri 31 wetatũ. Patrick Mũgonya Njehia nĩ ahurũkĩte. Patrick Mũgonya Njehia nĩ mũrũ watigaire Danieli Njehia Mũgonya na Veronica Nduta Njehia. Patrick Mũgonya Njehia nĩ mũthuri wa Mary Bithe Mũgonya. Patrick Mũgonya Njehia nĩ ithe wa Nancy Nduta, Catherine Njeri, Danieli Njehia, Tony Njũgũna na Jude Wanjikũ Mũgonya. Patrick Mũgonya Njehia nĩ iciciarawe wa Elder Julius Kĩhiũ wa PCA Nairobi West, Dr. Gĩthĩnji Njeri na Wanja. Patrick Mũgonya Njehia acianĩirwo na Wanjikũ, Wanjirũ, Waithĩra, Maingĩ, Wanja, Mwaũra, Mũthoni na Wairĩma. Nĩ maramue wa mũtigairĩ wa Ithaka, mũtigairĩ Kamau, Thĩndĩũ, Nyambura, mũtigairĩ Ngũgĩ na mũtigairĩ Mwoi. Nĩ guka mama na baba rĩa kerĩ wa aingĩ. Kũracemanio mũciĩ gwake Gĩthĩga B thaa 10, na mũciĩ kwa Nancy na Elder Kĩhiũ kũrĩa Silver Gardens, Njathainĩ Road off Kiambu Road, thinacara hwainĩ o mũthenya. Mwĩrĩ wa Patrick Mũgonya Njihia ũkarutwo Kenyatta University Referral Hospital bypass Aramithi mweri 10 mweri ũyũ wa ĩna thaa 2. Mitha ya mathiko yakorwo St John the Evangelist Catholic Church, Gĩthĩga, kwambĩrĩria thaa 4. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ Gĩthĩga B, Gĩthũngũri, Kiambu County. Nĩ gĩkuũ gĩa Patrick Mũgonya Njihia, na pole sana kũrĩ mũtumia wake Mary Bithe Mũgonya, kũrĩ ciana matongoretio nĩ Nancy Nduta Kĩhiũ, mũtumia Elder Julius Kĩhiũ. Poleni sana Nancy Kĩhiũ na Elder Julius Kĩhiũ, ona ciana icio ingĩ ciake, Catherine Njeri, Daniel Njihia, Tony Njũgũna, Jude Wanjikũ Mũgonya, na nginya Dr. Gĩthĩnji Njeri na Wanja, ona arĩa macianĩirwo nake. Na nĩ kũragomanwo kũrĩa gwake mũciĩ Gĩthĩga B thaa 10 o mũthenya, mũciĩ kwa Nancy na Elder Kĩhiũ, Silver Gardens, Nyathainĩ Road, Njathainĩ Road off Kiambu Road, thinacara o mũthenya. Na mũtigairĩ Patrick Mũgonya Njihia agathikwo mũthenya wa Aramithi mweri 10 wa ĩna. Mitha ĩgakorwo St John the Evangelist Catholic Church, Gĩthĩga, thaa 4, acoke ahurũkio gwake mũciĩ Gĩthĩga B, Gĩthũngũri, Kiambu County. Nĩ tũrakwendete Patrick Mũgonya Njihia, no mwathani arakwenda makĩria. Hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Christine Wangari Ng'ang'a. Christine Wangari Ng'ang'a nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ ũrĩa warĩ wa Standard Chartered Bank na akĩumanire na ndwari nini. Gĩkuũ gĩake nĩ mwarĩ wa atigaire David Ng'ang'a Mũtũra, Mary Njeri Ng'ang'a, Elizabeth Njoki Ng'ang'a na Jane Wambui Ng'ang'a. Nĩ nyina wa Dr. Kelvin Ng'ang'a na Royce Wanjirũ. Nĩ nyaciara wa Grace Mueni. Nĩ cũcũ wa Wangari Ng'ang'a na Kamene Ng'ang'a. Nĩ mwarĩ wa nyina na Christine Test, Margaret Kimani, mũtigaire Veronica Wangui, Christopher Kamau, Grace Muthoni, Virginia Wairimo, Ruse Mbũgua, Dr. Kamau Ng'ang'a, Aresi Mukami, Ruse Muraga, Ani Mwangi, Hana Wairimo, James Wainaina, Munyua Ng'ang'a, Rosi Dabe, Michael Kimani, John Komo, George Jino na Bernard Muhia. Nĩ maramue wa Host Test, mũtigaire Kimani Mwaura, Gladys Ruguru Kamau, Mbũgua wa Ng'endo, Wangeci Kamau, John Muraga, Mwangi Macharia Mukuria Haro Njeri Wainaina Wanja Munyua Ndambi Macera Mary Murugi na Wambui Jino. Kũracemanio gwake mũciĩ Komarok Sector 1 Mwarika Court House number 617 kuma thaa 10 na Meiri Village, Gĩthũngũri, Kiambu County, kuma thaa 9. Nĩ gwakorwo na memorial service St Arnold Johnson, Komarok, gatatũ mweri 9 ũyũ wena thaa 8. Mwĩrĩ ũkotwo Funeral Home, Nairobi, gatano mweri 11 ũyũ wa ĩna thaa 2. Igongona rĩgakorwo Meiri Primary School thaa 5. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Meiri Village, Gĩthũngũri Sub County, Kiambu County. Isaia 57 mũhari wa 2: arĩa mathiaga na njĩra iria cierekeire maikaraga kĩhurũko-inĩ na makagĩa na kĩhurũko hĩndĩ ĩrĩa makomete. Christine Wangari Ng'ang'a athiaga thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nicholas Kamau. Nicholas Kamau nĩ ahurũkĩte. Nicholas Kamau Muigai kana Maru, Nicholas Kamau Muigai kana Maru, nĩ mũriũ wa mũtigairĩ John Muigai Gakumo na mũtigairĩ Jane Waithera Muigai, nĩ mũthuri wa Ningĩ Kamau, na ithe wa John Muigai Kamau, Samuel Kenothia Kamau, Eric Mwaura Kamau na Javedi Kemari Kamau. Acianwo na Ruso Wairimu Muigai, Fauru Mwaura Muigai, Peter Kamuyo Muigai, Anne Wambui Muigai, Sarume Muthoni Kagwe na mũtigairĩ Esther Nyakiũrũ Chege. Mwĩrĩ wĩ Montezuma Funeral Home, Nairobi. Andũ a nyũmba na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Kangemi Thiong'o Road, hakuhĩ na kanitha wa ACK St Philip Thiboro, kwambia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa mathiko mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nicholas Kamau Muigai kana Maru, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica Wairimũ Gĩthĩnji. Monica Wairimũ Gĩthĩnji ahurũkire mweri 33. Ararĩ mwana wa mũtigairĩ Bernard Gĩthĩnji na Mary Wanjirũ. Acianĩirwo na Grace Mwihaki, Frederick Ngari na Mercy Wangui, twin sister. Nĩ mamawe nĩ Felix Thombe na angĩ aingĩ. Ararĩ tata wa Felix Gĩthĩnji, Joarigia Mary Wanjirũ. Andũ maracemania Nairobi Nyamake Magatanga House thĩna wa Caraho-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Consolata Mathari Funeral Home, Nyĩrĩ, wa gatatũ mweri 9 ũyũ wena thaa 1. Igongona rĩgakorwo Kĩbutio Catholic Church. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kĩbutio Ihiga-inĩ Village, Gĩkondi Mũkũrũ-inĩ Sub County, Nyĩrĩ County. Koma thayũ Monica Wairimũ Gĩthĩnji, oro kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Ng'ang'a wa Ireri kana ithe wa Boi. Charles Ng'ang'a wa Ireri kana ithe wa Boi nĩ ahurũkĩte. Nĩ mũriũ wa mũtigairĩ wa Ireri Kĩgera na wa Mbui wa Ireri, mũtigairĩ wa Njikũ wa Ireri, Njeri wa Ireri na wa Ngarĩ wa Ireri. Nĩ mũthuri wa Rachel Ng'ang'a wa St Andrews, na ithe wa Dennis wa Mbui, Solomon na Miriam. Macianĩirwo na Wariara Gakũi Kĩgera, Thuo Nyakĩo, Mũkuhĩ wa Rũirũ, Nyambura, Ngũgĩ, Njenga, Njung'e na angĩ aingĩ. Nĩ mũthoni we na nyina, wa nyina na ithe wa Wangarĩ Singas na angĩ aingĩ. Nĩ guka wa Tamil na Tayan. Mĩcemanio ya gũtabaĩra mathiko nĩ o mũthenya thaa 11 gwake mũciĩ Turi. Mwĩrĩ ũkatwo St Joseph Funeral Home, Moro, na thutha-inĩ mitha mahoya na mathiko kwa mũciĩ Randi Aramithi mweri 10 mweri ũyũ wena. Mwathani aromũhurũkia Charles Ng'ang'a wa Ireri kana ithe wa Boi, kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Jacob Munio Njũgũna wa Rũkarau Siranga Scheme. Nĩ gĩkuũ kĩa Jacob Munio Njũgũna, nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Njũgũna Munio kana Mũng'ora na mwendwanĩire Monica wa Mbui Njũgũna. Nĩ mũthuri wa Ruthu Njoki wa Wanjohi, mwendwanĩire Rachel wa Ngũi na mwendwanĩire Miriam wa Irimũ. Nĩ ithe wa Joseph Njũgũna wa Nyahururu, Grace wa Mbui wa Wanjohi, Simon Kimani wa UK, Isaac Gacohi wa UK, Monica wa Mbui wa Kamũkũnji, Vansi Njũgũna wa Kamũkũnji, Cyrus Gacohi wa Kamũkũnji, Joyce Mugure wa Kamũkũnji, Aris wa Njirũ wa Naikuru, Jackson Maina wa Siranga, Joyce wa Mbui wa Naikuru, Margaret Mugure na angĩ aingĩ. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Gacohi John Kamenya wa Rũirũ, Karũga Njũgũna wa Embakasi na Danieli Njũgũna wa Winda Motel. Andũ a nyũmba na arata maracemania Bruce Prince Hotel, Thika Road, thaa 11:30 hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 hwaĩ-inĩ, na gwake mũciĩ Ciranga Olkarau, kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkoretwo KU Referral Mortuary wa gatatũ mweri 9 ũyũ wena thinacara rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Olkarau Ciranga thaa 4. Jacob Munio Njũgũna, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jackson Ndirango Njagĩ. Jackson Ndirango Njagĩ nĩ mũriũ wa tigairĩ John Njagĩ na Sarah Muthoni. Nĩ mũthuri wa Nipegi wa Moyo, stepson ya mũtigairĩ Esther Wacheke, ithe wa Irene Muthoni, James Njagĩ, Aris Nyiha na Esther Wangũi. Acianĩirwo na Anthony, atigairĩ Esther Wangũi, John Mugambi na Paul Ndung'u. Nĩ mũrũ wa ithe na Mugambi Ndirango na angĩ aingĩ. Nĩ ciciaro wa Kinyanjui, Joan Kĩarie na Mbũrũ. Nĩ mama wa aingĩ. Nĩ guka wa Clara, Linet, Jason, Claudia, Sharin, Shanice, Daniela, Nathaniel, Ethan na Gabriela. Andũ maracemania gwake mũciĩ Nyahururu Maguo B hakuhĩ na gwa Cibũ na Rockstar Diani Beach Road, kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkoretwo Pope Benedict Hospital mocarĩ Nyahururu wa gatano mweri 11 wena thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩre mũgũnda-inĩ gwake Resha Opondo Dogino kũrĩa Nyandarua County. Komathayo Jackson Ndirango Njagi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nderitu Mũkundi kana Hang'arari. Nderitu Mũkundi kana Hang'arari nĩ mũthuri wa mũtigaire Mary Ngunyo na Margaret Muthoni, na ithe wa Joseph Maina, Ani wa Mbui, Ruthu Nyambura na Kariuki, John Mushiri na Wanjiko, Faũrũ Kande, Jenny Jerry na Maina, Cecilia Wanjiko, Naomi Njoki na Kimani, Royce Wangeshi na Petero, Aris Wanjiko Mugo, Josephat Gitonga na Wangari, Diana Wanjiro na Kirago, Caroline Wangui na Mwangi, Philomena Wambui na Maina, Ambrose Kariuki, Yvonne Mugure na King'ori na James Mwangi. Nĩ guka wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ wĩyũmĩrĩrio mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩkotwo Nyahururu County Referral Hospital mochari wa gatatũ mweri 9 ũyũ wa ĩna thaa 3 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wĩyũmĩrĩrie kĩa Ndongoro. Nderitu Mũkundi kana Hang'arari komathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuo kĩa Joseph Kĩgaa wa Njaũ athigio Ndĩia Rĩmuru. Joseph Kĩgaa wa Njaũ nĩ ahurũkĩte, nĩ mũriũ watigaire Ngũgĩ Kĩgaa na Felista Wanjikũ Ngũgĩ. Acianirwo na Margaret Nyambura Ngoru, Simon Njogu, Mary wa Mbui Kariuki, Ruse wa Ngari Mbũgua, Josephine Njoki Nyoro, Jane Wanjirũ Rũrigi, Rosemary Njeri, Susan Wanjirũ, Samuel Thiong'o na mũtigaire John Kuria, na mwendwa nĩ irĩ Charles Chege. Nĩ mũthuri wa Damaris Nũnga Mwaũra, na ithe wa Emmanuel Ngũgĩ, Isaac Mwaũra, Simon Njogu, Felista Wanjikũ na Michael Kamuge. Nĩ ithe mũkũrũ wa Ngũgĩ Wanjikũ, Kanyoria, Kageco na angĩ aingĩ. Nĩ mamwe wa Ngoru Ndirango, Kahiga, Kagia, Gĩtaũ na angĩ aingĩ. Nyũmba na arata maracemania mũthenya gwake mũciĩ Thigio Ndĩia kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkoretwo busy Gĩkuyu Hospital mocarĩ wa kana Thursday mweri 10 wena thaa 3 na thutha mahoya marũmĩrĩre kĩharo-inĩ gĩa Gatũra Primary School. Mathiko makorwo kũu mũgũnda-inĩ wa Kĩau Gatũra Thigio. Ũteithio waku no ũtũme kũrĩ namba 0797 336 747 kĩbũgũ 7 9 7 3 3 6 7 4 7 wamũkĩrwo nĩ Teresia Ngogu. Joseph Kĩgaa wa Njaũ komathayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Laban Irũngũ Kĩhuno nĩ etĩtwo nĩ mwathani nĩguo akahurũke. Nĩ gĩkuũ kĩa Laban Irũngũ Kĩhuno. Laban Irũngũ Kĩhuno nĩ mũthuri wa Mary wa Irimũ. Laban Irũngũ Kĩhuno nĩ mũriũ wa tigaire Hesbon Kĩhuno na Josephine Mary wa Rũirũ a Wĩthaga Village Kahũte Mũrang'a. Laban Irũngũ Kĩhuno nĩ ithe wa Hesbon Kamau na Margaret Njeri, Joseph Mwangi na Ruse Njeri, Beatrice wa Rũirũ na David Ndung'u, Gerard Mutuhu na Rachel Muthoni. Acianĩirwo na Gerard Mwangi, Peter Kambo, Maso wa Ngari, Joseph Shege, Susan Nduta, David Kariuki, Ruthu wa Mbui na Kenneth Kinyua. Ararĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania mũciĩ gwake Gĩthũrai 45 kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ wa mũtigaire Laban Irũngũ Kĩhuno ũkarutwo KU Funeral Home rũciũ wa kerĩ mweri 8 mweri ũyũ wena thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Wĩthaga Village Kahũte Mũrang'a. Nĩ gĩkuũ kĩa Labani Irũngũ Kĩhuno na pore kũrĩ mũtumia wake Mary wa Irimũ, kũrĩ ciana ciake matongoretio nĩ Beatrice wa Rũirũ. Poreni sana mahinda ma maritũ makĩana maithori. Ona rĩu mũrethagathaga ũkahurũkia your dad mũthenya wa rũciũ mwĩrĩ ũkĩrutwo KU Funeral Home rũciũ wa kerĩ mweri 8 ũyũ wena thaa 2 na acoke mahoya na mathiko marũmĩrĩre kũrĩa kwa mũciĩ Wĩthaga Village Kahũte Mũrang'a. Nĩ tũrakwendete Labani Irũngũ Kĩhuno no mwathani arakwenda makĩria. Hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edward Evans Gute kana Boy nĩ kumana na ndwari ya kahinda karaya. Nĩ gĩkuũ kĩa Edward Evans Gute kana Boy kumana na ndwari ya kahinda karaya nĩ mũriũ wa James Keru na mũtigaire Mary wa Ithera Keru. Nĩ kauga ka mũtigaire Evanson Gute na Miriam Wamere Gute, nĩ mũthuri wa Edina Rotich, ithe wa Sharon Cherono Gute na